kinyerero ne dudu ya retinai tukareke korwo ni thogo jaria dwa ya oruma aria mafakagira maundu mau manite kumenya gariurana naria maragariurana na ningai arahukaoe kona itimuria kuroena arahukaoe kona itimuria kuroena gariurana naria maragariurana na ningai arahukaoe kona itimuria kuroena arahukaoe kona itimuria kuroena. Hiroshima, wanderuka, wiki otigai. Ini na niciahanda mathaa maria tukugite tukorwo tukiraniria na senator wakwa gukinyaga hindi imwe ngauga mheshimiwa wa mami governor wa mami ngakinya ngauga kiuga ningi senator wakwa tondu uyu kiri Nairobi nitukorwo tugicemania tugakiarangia maundu matiganite umuthi tukinyita ugeni senator wa Homa Matiga. Karibu sana senator. Thank you muno. Na Gordon iga microphone yo wega no na mwanake ucio ni nyendaga ugaikara ukigwa kigo Gordon. Very good, very good. Kia ukahuthika handu hake. Thank you muno waihura nikenaga muno riria njukite guku tukinyihia hwai muno mathaa maya ni mega tondu ciana ni ikomire no twarie ndeto cia andu agima iria twangienda ciana ciigue ndeto iria ciaragio ni athuri riria maratarana ndeto iria ciaragio ni athuri riria mari foi-ini muno cia kwira andu aitu na kuria bururi urorete na kwira andu aitu maundu maria makoretwo makioneka hihi maundu macio maturorete nako nyambe njwe mweke uyu otore ari mutugo wakwa kugeithia thikiriria othe muno ari akurwa odo tumete ngoro ndi hau na turari kuria matura-ini makwanyu ndai na kuria Kimunyuru muthenya wa Saturday na tugigitindania na andu acio na ngikiona andu ega andu akeni na tukiruta kaira kala kagiru no gakiruta tukigena cira ati twaikaikara nturithiaga tukorania nui hari barabara iri hau ire twirega gukorwo tugithie gutindika na deputy president na ni turaiguanire na watiru tondu ntwambirie mwena uri ugiruta reka no twambirie mwena uri nigetha ikuruko kale kahare kura mawe tuonekana kalima kau no twote guthondeka tondu area no andu ni aruti wira na ni makota kumiri indo cio koguo tukoretwo tugikiruta wira na ni ndireciria tondu turanirie na deputy president ndiekani mwene nake na njira njega muthuri mwenyihia muno utaguthukaga utanagirira aragi wahoreire ndi muroraga ngona o mwai wa Kibaki na muthuri ucio ndarora tondu waigora ni gwenda murikara thi nake mumenyane na njira njega warora ukoni mwene na mwai wa Kibaki wega mundu mwaragi ukona ugi no uri wa mwai wa Kibaki uhoreru no uri wa mwai wa Kibaki na tukona hita kuri kinyo handu gakorwo Ngai witu hi ni arere hino na ndanatumana tondu ni muthuri urathikiriria andu ugu uri ade kuma kule Tharaka-Nithi andu giti wako mundu na muno makiria nginya kuhe atongoria ona aria eruto uteti-ini ona aria ni mena miaka minini akamahe gitio tutana tonyari muthenya uria tuguthigiri he muthuri mwata wakwa wetagwo DK Karanja anjira he thenge nigukuonia tumitaga ino tuturaga twethaga mweke wa kumutwarira o kumutugatu no wene na ne ndemo gikuyu ro kwira andu mearithagia gikuyu guku na guku cia maina mageciria ndare nie ti kwiga ndare rirwo kiu gikuyu ro kwira andu marere maharite ugikuyu koguo mwire hena ndo hena ngoima thenge deivi gicego tisi cio kabi notisi cio cia wauria iria gicego ni gicego era baratathi iria iciungana cio citaha maratathi namba 2
tumiumagaria either na Hampshire kana Caldwell aria tunara ndagana thije icio aria na aroria na inyui tondu wa mbere twathomaga na mũrũ nyina very good Kenyatta ngikoma haha nake komaga riu ndikwetha mũrũ nyina ndarakioneka no riu tondu agakingora kuu no ndakena muno muheshimwa na he kaundu tukiambiriria ri na ni njui ngondo ni warora mĩario no ri he kaundu akindira na niwe ni ngũĩ wĩ mũgĩkũyũ mũthuri ndikwĩra tũringithanie na mũndũ ũngĩ tondu tũtiũkire haha kũringithania na mũndũ ũngĩ na njui andũ nĩ maragĩtũthikĩria kũrĩa mothe rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ matuonaga makauga twĩkĩte chati kia white nĩu koguo tũtiraria twĩhithĩte ta ndibainĩra wega Professor Kithure Kindiki President Dr. William Ruto gucenjania rega well ndira kuga uria wari ho no mauthi ma muthuri ti Professor Kithure Kindiki niki tondu we ni njuri mucemanitie ona kwina mbica imwe ni njikaraga ni tunyoni to njikagirie mbica tondu ndaigua oiga muthuri na da confess tuticemanitie we no wega ukiaria horo wa ma no ndanamuona akihituka maruga maingi ndui riu tani ndigithie ngiugagiriria thamaki nginya na ngakiheo mweke yatumire athure Kithure Kindiki nigetha hote gucokia kiuria kiu guyura no nginya njoke ndeto eno baranginyo kuri 2022 riria twakoragwo tugithondeka kiama kia UDA mbere ya tuthi githurano-ini ni twaheirwo mweke ta andu akirima muno aria mari thiini wa parliament gukorwo magicagura no mangienda akorwo ari running mate tondu ni kwaiguanirwo giti kia running mate gikuma kirima ni hari na marito maingi maigirirwo metha iguru hari marito ma wa iguru ni maigirirwo metha iguru Ndindi Nyoro ni maigirirwo metha iguru na ngeingi hamwe na andu acio ni hari mundu gwitwo Kindiki Kithure na Rigathi wa Gachagua riria kura ciaikirio ria mbere gugituika andu ni mari muniko kuiguithania nao na andu makiuga aria mari ma MP agitaro gia gatagati makiuga rekei tuikie kura hari andu 32 aria mari mwena wa president uria hindi wari deputy president makiuga maguikia secret ballot andu acio hari andu acio andu 27 makiuga makwenda Kindiki andu 5 makiuga makwenda Rigathi wa Gachagua president we in his wisdom agikira akirora nie ndamuria gitumi akijira ni aroriria akiona tari miaka tari menini na agikira akiuga hini akwenda muthuri mukindiriku nigetha mahote guthondeka thirikari na njira njega juge mugaru nore andu meciragia iyo ni parliament iri yari ku the 13th parliament andu 32 aria maumite kirima aria mari mwena wa William Samoei Ruto andu 27 makiuga makwenda Kindiki na makiana itumi ciao tondu no twakiaragia nao aria maregire tondu ndaririe nao amwe makijira marora ona korwo uyu marona tari muthuri ni marona tari tu abrasive makona tata kuhe andu gitio makona ta kwihura githuri muno makona ni akuruma andu ni aguthara andu muno ono mwakijira ni akuona tata hete atimia gitio koguo president we akiuga reke mekire muthuri nigetha mambe marere ciugo ciake marere anakiaya nigetha anakiaya makoro makinyaniria riria gwagicokire gugithuro na tugithie na mbere o mieri tathirite eiganona gukiambiriria ngucanio nie nguririkanie ndanoka ona haha ngakwira gicego kia Mũgĩkũyũ gikagirwo ndrome emwe ona ngatariria wega gekagirwo kamwe ona kari konju ona gatowe kurugira gagatiro tumikengeria tumingei tumirio twa mwaro tumicumoro nginya gakaia kuihuria kamenya kurugira kogu ndari no gati bodi gukiruthiriria ithe ni gakuruthiriria no ni atiri kari kanini na nikio Mũgĩkũyũ augire
jamba nini haichaga na mutwe ndakwira kyo ndakwira ndeto cio muthi tuguciaria tondu ciana ni ikomire nä cararuku twarie cara na nona nä ndukite muthuri kwä handå ngä ndwaro nani niguo riu rä rä a gwagikinyire handå gå kä ambä rä ria ngucanio gå kä ambä rä ria irumi gå kä ambä rä ria andå nä magåkoma na nda ngå ririkanie ona gå gä kinya handå waihå ra gå gä tuä ka andå maheo nginya December å rä a gå tamenyekaga taria cararuku tå rä arware ndekaga å guo rä mwe nä warakaragio nä må ciari ona må karega kå rä a no maitå akwä ra atä rä rä tatuhå ka ndå wä må rakaru no ndå renda kwaria nä ndå wa gä tä o no wä må rakaru tauga awa matinga makiheo nginya ndithe riu rä ngiuga na coke uge atä nä kå kå igäirwo tondå rä rä ndeto ici maita maingä rä nä njå nä wanyeheaga å horo wa kå rä a thingira må nini no ngiuga nä tondå wa må rä ndä nyingä twarie na må nene ndå ona ndä ramuria atä rä rä må nene we mweherarä gå tirä må ndå må kå rå na ndowe gathuri kå rä a marä maigue harä må nene akahurå kä ra rä gå tirä må ndå gakorwo na mä aka mä ingä kå mokera nä ithuä koguo nä tå reharä ria thiä na mbere rä u ngiuga andå ngå ririkanie harä rå gano rwambä rä irie mbete nä wageithio nä må hecimwa Eric wa Mombi na må tumia wake må hecimwa Betty Maina manjä ra atä marä ko matwauma ngwä re må tumia ucio må tumia må nini å gwä two Betty sawa na ndakorwo ndamwandä kä ra message ha ndamwä ra å nini wa mä aka å rä naguo no å gä wa thamaki wä na må ingä må no na ngå he rå gano rä mwe nä ngiragwo na ndiä kana mä ario tacoke nyenda gå ikaria mwanake we ndenda kå rerwo nani to tå ikaraitire må no nake thä inä wa tabarä ra ä no å nä we twerirwo å horo igä digital nä kuga atä wä gå kå nä onwo nä andå mekä mahå rä na andå mekå rä a watuka rä u tacokerwo guo igä iga atä Betty Maina kä mä aka nä må irä tu må nini må tongoria må nini no kä å tongoria å gä å rä a arä naguo nä må ingä må no uguo nä å thamaki ndakå he gä tå mi gä kä å thamaki å rä a arä naguo ahotete gå cokanä rä ria atongoria a Murang'a mathiaga nyonaga o wikendi manyitanä te othe mathiä te magathi kå rä a magä no indo magä raga o magä twaraga o indo ona må thega ndona megå twete mwanake å racorete mbica ya mũthamaki ndä rakwä ra atä rä rä må ndå gwä two Baihå ra niä nä ndorete atongoria aingä na må irä tu å cio no nini wa mä aka yake umuthi ndamwandä kä ra message ha ndamwä ra you are a true leader tondu mutongoria nä å rä a å cokanagä rä ria andå magathiä gå tahä ra andå ao tondu thingira å rä haha wa iregi gå ti kä ndå kä heanagwo indo nä gå tharanwo itharanagwo nä gå taha na nä gå tahwo itahagwo andå atä mathiaga na hiå o å rä a å rahota gå taha nyingä tondå ririkane twä kå rä a Kasarani na nä gatwä ra nä å horo wa ma må ndå å rä a twanengerire rå hiå na nyama nä President William Samoei Ruto na nä warä nayo aya angä ona tå ngä geria kuga atä a na nä kå rä handå ndä roigire na njokere rä ngä må timia må gä ndoraga hä ndä ya magetha må timia må gä ndoraga ikå mbä rä ihå ire na ngacoka ngenda kuga ciugo ici na nä ngenaga tondå athuri nä macinyitaga gå twara ng'ombe rå ru wa ihå ra ti kå hå nia nä kå inå kia nä amu no å gä twarä irie 100 ona ihå ne å coke å inå kie 20 tå rarä na gä tä kä rarä kä nene andå akå rä a rware nä magå tirä kä ndå ona kä mwe tå ngiuga tå rainå magire ihå reke ndä kia haha korwo ndä rerwo atä rä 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 a ndä rarä deputy president jeshi anakera ndä ratigire ndandä kithia ake mahå rä nä maraingatirwo arä a ndä ratigire ndandä kithia awatuka nä maraingatirwo arä a ndä ratigire ndandä kithia akå rä a Bellevue nä maraingatirwo ndingä rä mwena å cio no nä atä rä rä angä korwo ndå rä kaå ndå kamwe å ngä twä ra atä barabara ä no nä ndä ratigire ndarehe atä gatemu gaka nä ndä ratigire ndarehe we no gå twä rwo atä batume thirikari-inä nä ngå ria mä aka ä rä a gä korwo ndå rä kä ndå watå rehera rä tå ngä kuma thutha nakä no korwo aroka kauga ndagitari ici 200 nä ndandä kä thirie tondå ndä raingatirwo nä irabutwo ndingä rä hau ngä rwa ndingä rä hau na ndotono ngiuga må ndå witå ndakahutio no nä atä rä rä angä korwo we wathiä kwä yethera rä angä korwo wä ra waku no kå ruma atongoria rä tarä ndä raiguire MP wa kå rä a må thuri wa kå rä a å thaya må thuri må kindä rä ku
wari urakire na by the way gutume wire kirima atiri ndio muthuri ndamwita tu oke tutunie wa ni ndingimwita mitambo-ini kumwika thoni kirima tuyaine tene makina mameka 20 no gucie kantariganagira riri icio ri itingirara atoye kumwira muthuri tocio kaigua mundu Mount Kenya mutongoria muthuri wina mbue Mount Kenya wina mbue ni ukurugama mbere ya andu ukamuruma mutongoria Waihura ungikaigwa muthuri urarugama kuruma ciana ciake ungikaigwa mundu ureita muthamaki urarugama kuruma atongoria riangi ukamenya mi ni ari na namba yake ni oi gwake mucie na ngira ni oi biashara ciake kureire angira mukori no wai undu kirire magithura kiroko kimwe andu mataraire nyumba imwe andu ati takataka ndukanete mundu ngitakataka tugia na wakiama uhoretie tondu nie ndana ciaria uhoro wa gicego kia mugikuyu kugia gaturume kamwe ngathie kule makarugama kule meru akanjira senator wako wa Nyeri Wahome wa Matinga njiguire akeria matope agathi TV ni agatuika excited miaka yako Waihura ndingituika excited tondu riru ni tuonete ubatho na miaka igana munene riu ndina miaka retu rutiriri twatigwa ni tutuike athuria matathi kuga atiriri we no gutara wigukiria miaka 55 ukohwo kiama no kaneo muthigi gugatuika ruthite guchuthiria miaka 60 Waihura wiro ri utigeirwo ni wa gutara na nikio nie ta mundu kiumbe ndathire ngiari na president riria kwagire na ngui na ngwenda gukwe history Waihura ndeto ciare cia mbere na bethe na nguciria Gordon Waya hau ha Betty ningi guthigi kutumaga ciama ndwe no kai ka undu wa gweta ndu no gweta atumia othe aweta Betty riu Betty aigue haria ri oke tunyihie hwae aheo rutha ni honorable Eric wa Mundu na ndiguciria Eric wa Mundu kotangihoera Betty rutha wa Mundu wachigua ake mutumia Betty na nona guku kwina kamera guku ni wera mwezimu at Eric atiriri guku kuri utheri reke njuge atiriri koro kuri andu ngai anyitithanagia ukona andu eri manyitana matari kionu ni Betty na wa Mundu tondu Betty ni no ngwire kuri handu gwakwa nyumba njikirite karatathi ria ndaigwa ta ngugia na nganja mundu ndakarora ri ngaririkana ciugo nderirwo ni mundu gwitwo Betty o turi thirikari iyo yengi ndecia mano atana ciugo ciuri ndariganirwo mundu utakuya gakwira riu Wahome njuguma ya njamba ndithukagirio mucie akinjira riu ri tondu ri cia mano atana ri ndaguthaitha tiga kuhura thirikari abotha riri andu anyu kanyamu umatwarire nigetha riria ukarugama ukagia na kanyamu gakuga ni wekiri atia na rimwe ni ndirira ngauga mwathani na riko ndathikirire ciugo icio tondu mundu ria ndathire kuma thutha tondu ndi rakiri cia manu wa CDF ya mathira ngiuga ngukirugama na muthungu wako ni wachokire utuka deputy president toya giti kia deputy president mundu ria ahurire muno ni nie kuria ndawira nie ndahingeirwo maundu makwa biashara ciakwa gugakinya handu nyumba yakwa ikenda kwendio ni mathire ndari namo Betty ucio wa Murang'a ahurire president mwakimwira wa Matinga ni aretigira gukwira tondu nie kahinda kau ndakoretwo ngicriticize ndauga ndurume ya gicego kia Mugikuyu koguo ndari hari mundu uriku Betty akira president nyumba ya wa Matinga ni kwendio radio ni undu uruga nyumba yaku ya guikara kure ciana ciakwa na mutumia wakwa aikaraga na ndina kimamo giakwa na kwina mathire ku thirikari ya national government over 400 million na vengia jetege milioni 50 Betty wali wagutahwo ndari wagutahwo ni ngengere ndahuragirwo muiretu ucio wa Murang'a na ngai aturia murathimite muiretu ucio agithia kihurira president thimu akiuga wa Matinga na ogopa kuongelesha tondu ni arahura thirikari tondu aratetera namba igire no ndaguthaitha ndugetikire wa Matinga nyumba yake yendio yekanwanyita hari history nikyo ndaguo muthi ni wega tondu ciana na ikomire twarie ndeto ile ciana urenda tuge twarie uria gwakiagukie tondu ri ndetikiro nani tuchonokaga ka turega kwaria ndeto imwe mbere ya ciana tondu muthuri nake ndonanagia njaga ya uri ungi no riu tondu ciana na ikomire ni andu agima mathikiriirie ri ndeto cireke tuciarie koguo njuge atiriri ria tuthiete uguo ni turoraga na tukarora tukona Mugikuyu tondu arera gucio rucio ndari twana tu na ndauga mutongoria ta Betty na ari angi ndona rucio rutu rwega weta muthuri nona
ciana iria ciĩ thutha waku niĩ rĩu cina ũtongoria mwega ndarora nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ma Waihũra nĩ tũtegwa twitũ twa ũgĩkũyũ twahakũrirwo ũmũthĩ tũngĩrwo tũrute mũndũ atuĩke president ũmũthĩ twĩ nawe haha tũtingĩona gĩtũmi nĩkĩ tũtiahotire kũrera atongoria na ngũririkane tondũ history ĩrĩa ndĩhenanagia Kibaki 7 twarĩkia kuoya gĩtĩ ũririkane mũndũ ũrĩa watũteithirie mũno mũndũ Waihũra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa thaa 4 cio twagĩthiĩ kũrĩa Tharaka Nithi agĩũka na gĩkabu gĩa kura Kibaki tũkĩmũhĩtithia mũthenya ũngĩ thaa 1 ya ũtukũ no rĩrĩa gwatuĩkire kũrĩ gĩtĩ kĩa deputy prime minister kĩoneka nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa yake ya nuthu mũgate gĩtiaheirwo Martha Wangari wa Karũa ũrĩa andũ aingĩ meciririe Kibaki in his wisdom aroririe akĩona gategwa karĩ haha karatũha gagwĩtwo Uhuru wa Kenyatta akiuga ũyũ hena rũcio akĩmũnengera gĩtĩ kĩu ngũririkane ciugo cia mũthuri mũtigaire gwĩtwo mĩcũke na Ngai ahurũkia athuri acio akiuga na kanua gake mũndũ kenda gũka kĩrĩma ahĩtũkĩra Uhuru wa Kenyatta ũguo nĩguo Uhuru wa Kenyatta atuĩkire mũthamaki akĩnengerwo gĩtĩ kĩa deputy prime minister na kĩa finance kĩnyitanĩte ithuĩ tũkĩnegena ngatia agĩthondekwo agĩakwo agĩtuĩka mũthamaki mĩaka ĩno 10 nayo tũroire ikinya rĩu twarũgĩrĩra ikinya rĩu Uhuru kwĩ mũndũ akire hatirĩ na nĩkĩo ndakwĩra tũtegwa twa gũkũ tũkĩwahakũrwo rĩu twĩna kahinda tondũ nĩ kũrĩ tũratũha nĩ kũrĩ tũrĩ kũrĩa kĩwanja no wa kũgweta oro kamwe na watũgweta ndũgakĩndigĩrĩre niĩ ngiuga rĩu ndatũhĩra studio niĩ njuge atĩrĩ ndigũkĩgwetera hau no nawe ũrĩ kamwe gatu niĩ ndĩ wa gwaka rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ gũthiĩ ngathiĩ kĩrĩti ngamenya ũyũ nĩ mũng'ei na nĩ wakaga ndegwa ngoka naguo ngamenya ũyũ nĩ mũcumoro nĩ mwega nĩ ũrĩ protein ngahe tũtegwa tũu na rĩu ndauga tũtegwa tũu ndauga atĩrĩrĩ nginya mũirĩtu tũcio gwĩtwo Betty Esawa rĩ nĩ ndĩrakĩona rũciũ rwega mũno harĩ mwanake ũrĩ haha Nyandarua gwĩtwo Kwenya ngarora ngona harĩ rũciũ rwega mũno ona ũcio wa kũrĩa Mathĩra ngarora mwanake ũcio rĩ eno shamba kĩrĩa kwenda gwĩka no kwarĩrio no marũngu mĩaka 37 tondũ rĩu hĩndĩ mwanake ũcio wa Mathĩra nĩrĩ kĩrĩa twĩkaga andũ a gĩtaro gĩa gatagatĩ na nĩ ihĩtia inene mũno na ndĩmũthaithe ndĩmũtandũkĩre nĩ kũgariũra atongoria ta mĩtura ya ihĩĩ tũkaga kũhe mũndũ chance ũngĩra kama nawe to Bobi Wine gatũrĩte ODM rĩmwe kũrĩ hĩndĩ gangiuga ona nginya gakaũra mũndũ rithathi gĩko kĩrĩa ũtangĩka no karanyitirwo no kararangĩrwo gĩtũmi nĩkĩ mũndũ no akinyaga handũ agathiĩ athomete na mahĩtia marĩa wonire tweka na kiugo kĩu nĩkĩo kũrĩtie mbere harĩa rĩrĩa twaugire mũndũ nĩ mũthuri tũkĩaga kwamba kũrora experience ĩrĩa arĩ nayo ĩigana atĩa tũgĩthiĩ tũkĩruta rũru-inĩ tũkĩaga kwamba kũhe chance gekindĩre gũkinya haha rĩ ona iria rĩa nyinaga rĩa kamitũ kayo tũcaũ tũrĩa tũnini gakĩwaita akĩrigwo atĩ bata wa gũcitwara rũru ti gũcihonia nĩ kũinũkia nĩkĩo mũthĩ gũtarĩ ha kĩndũ ona kĩmwe ta andũ a Nyĩrĩ tũngiuga tũronire mĩaka ĩyo ĩrĩ ũtanathiĩ mũno ndateke ngũthiĩ ngĩkũgeithagia ngeithi Francis Gachuri twaĩ nake gũkũ anjĩra araigua ndeto ciaku ihana ũkĩ wa njore kana taũngĩtuo nĩ maitũguo atĩrĩrĩ Ndĩritũ kana ũgeta mami akwĩra wanjĩtĩra ũkũri ũkũri rĩarĩ nyama ĩrĩa very soft ĩgĩtwo ũkĩ wa mũruru mwanake ũngĩ ũrakũgeithia etagwo maingĩ nake no akũrĩa thaya kũrĩa mahiga anjĩra atĩ we mwene thutha waku mũno tondũ ũkĩrĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Franklin Wambogo twaĩ nake gũkũ nĩ agũthikĩrĩria mũno kũrĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ makinyandĩkagĩra haha nginya kũrĩa Rũraya Anjathi wa Kabui na angĩ matigate hena mũthuri wĩtagwo Maina mwena wa kũrĩa kwanyu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa utongoria wa Mang'u High School nĩ John Owe Maina mĩthanga Maina wa mĩthanga mũthuri mũhoreri mũno arĩa marerirwo nĩ Mwai wa Kĩbaki arĩa marerirwo nĩ Mwai wa Kĩbaki arĩa twaugĩte hĩndĩ ĩyo tũgĩthondeka thirikari maheo itĩ cia deputy kũmũthiĩ rĩu rĩ he kaũndũ tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ ngĩgũcokia na gũkũ nĩguo tũcoke tũthiĩ President Uhuru President Ndagĩtarĩ William Ruto tũkũmũtarĩra mĩaka 5 good nona gũtũ kauga atĩrĩ okay
na kereka thä tondå arä deputy president nake harä a oimeire rä athimirwo gä cibao kä u nake professor Kithure Kindiki nake harä mararutirie nake rä athime tondå noimenya is like minter etuko so president ndakaiguä rwo tha tondå nä nyonire ona akäaria na gå kå mathiko ma å rä a warä former minister akiuga niä nä njå wä rwa ndandä kä irwo na ndakinya 2027 mweri 18 ngagerio kä geranio gå kate nä gå tondå wagua kiugo ndirä ka nyerä må no thiaga tu gå kå geithia maitå tuikara huko oguo tu nä kå batiä kå igä rwo atä atä Kithure Kindiki ambä kuma haha ekä te å nake må thuri tire Gathä wa Gachagua tondå we wakä rä må ikarä gä te wa CDF yake arutirie haha nake akinyä tie hau maå ndå macio nä mabatiä kå gayå kanio må no må gä kå yå augire wega mundu akagirwo na mitiria atuite nguririkani ciugo cia president ari kuria na rumoro na ari uthaya oigire ni ni kigeranio mwaheire ngwenda mukamakira 2027 na ngwire ru mundu gwitwa ihura to mothe muthenya wa mothe stadium area ri hari uthaya andu maugire mbeu njithi augire niyo tukwenda umuthe yuma gatheti-ini advertisetwo atete umuthe yuma gatheti-ini turari kuria wiki mwethiru andu makiuga ni uteti tureka no ni atiriri stadium iyo yo thaya ngwire yuma gatheti-ini umuthe advertisetwo na no wega tondu andu makiuga ni utetire na mundu ni yari ari otore ndi aragia ngauga atiriri mwaheire miaka 5 ndute wira reke ngoka thutha miaka 5 mundorere wira ule mwaheire mumakire mujire kana ndagwa kana ndahituka ndagwa munyingate ndahituka mukijoki same words president yaraugire na we uri atiriri president uyu kayage korwa ari mukigu atia at decisions iria la make ni very unpopular and reke gwira wa ihura riria history ikandikwo tondu history no ikandikwo muthenya umwe hihi no kuhoteke ati president uyu andu mareta Kasongo president uyu andu mareta Zakayo president uyu to maretwa mothe kaongo Kasongo kaongo no kuhoteke history ya bururi uyu ni kamujaji tariwe president uyu wa mekire matua maritu tamu ya mbere mari unpopular but made the right decisions niki wahiro ndauga uguo nie ni jikarete Jerumani miaka 20 na no gwire to ni thiururukite thi no hatire bururi ono mwe thini wa thi and that one you can google haria gutwikaga ati housing ya tigero private sector ugakora ati bururi to witu wina andu makiria milioni 7 maraikara slums informal settlement andu acio nigetha mahote kuma maina no ginya ithuĩ twandĩkĩtwo twitikire kuruta igoti twake nyumba social houses nigetha andu acio twahota gucokia the law of supply and demand twahota kwenderia andu aingi nyumba demand ya nyumba yacoka thi ale mari informal settlement mahote ku afford nyumba decent na nguririkanie Kenya ni signatory ya kindu gitagwo sustainable development goals cia 2030 iria Mwai wa Kibaki atigire oiga ati 2030 genda tukorwo tukinyete haha andu mari nyumba njega ichina sanitation njega ciena mai na gutari mundu uraikara kuria hiririka-ini cia rwita kuria Chania kuni urona kuria Witemere kuria Majengo Nyeri andu acio maina ono ri mutongoria ungikena atia ukiona ugitongoria andu mundu araraka nyumba ka magotoni and that is what I'm saying President Ruto riria gukarika maundu maya mothe andu ni makoiga he made the right decision muti wake kindu gitagwo universal health care waihura nguririkania cha nguririkanie na haha ngwenda kwariria andu a nyumba itu na munyite wega tariu ta kuria gwitu Nyeri waihura fertility rate mutimio mwe aragia twana twiri turuma kenda wathi kuria Mandera twana tunana tirima kamwe aga twiri ta munyi gitumi niki waihura ciana citu ni ciaregire kuhika anake aitu ni maregire kuhikania na mahikania kana ni kamwe na ni gaguthaithirirwo koguo ni kuga atiriri watakwenda kunyitira aragia tunana miaka ingi twendie guka tondu ithu population itu turathie tukurite turathie twehereire ari nao ni hindi yao irambiria kwambatira waihura ni magakorwo makiriha mbeca nyingi thiini wa cha ithu twina miaka 70-80 tugakorwo tukihuthira mbeca cia guthi thibitari na nikio mugikuyu wothe hari ari agiru ni akorwo akira Ngai thengio tondu nyamu ino ni gatuteithia muno no ndirona ngathikiriria thinjiri Ngai ni maramihura muno mugitumi maruga ndiraruta wira tondu marenda Kasongo agwe no ngenda kumera ndamuthaitha andu a Ngai ikei maitho kabere muthomi mugi aikagia maitho kabere muti wa keri hari nyamu ino gwitwo education model mundu gwitwa ihura
kahinda karariho miaka 62 mithiru tukoretwo tuhuthirite model ya guthondeka elitist uthi academy nigetha hote guthie mangu kana alliance uthi university wikore ndaika mwicho nuona wira toyo uraruta haha no mwana uria wandigwo urathomera kuria Kimonyoro uria urathomera kuria Ndathi no wega ndari ndaraca toguo retigo ndatiga iwa guteithia ndari gutaunire githomo ngwiri atiriri nikende kwenda kuga githomo nikio muiganani no system iria turari nayo ni atiriri mwana wa ndigwa ndaraca ibaya ngori no ngina mangu yes product waku ya daga nige tauko ngamo na twathie kororo kono ngulirika kere kani gashagu muthuri gitio muno augite cukuru ciothe extra county na national ikoyaga 30% ya students kuria mari gituminiki gadu migunda yo yarutirwo ni andu point ciao igiaka gadu no urathi ugakora gadu high school ina ciana ithatu cia Nyeri Kagumo taguo Nyeri taguo South State taguo Tomutumu taguo tukauga atiriri ona ithu nigetha tutwike fair hari andu aitu ri hatigie andu iganona maroya kuma gukora ni ngure cia manwa CDF ni nderutire ta kuria Tomutumu ngiaka irathi inya nigetha for kuma form 1 nginya form 4 ikoyaga twana twa Nyeri twana twa Mathira nigetha ona ithu andu aitu mateithike na sacrifice iria aciari itu marutire twambe tutiga twambe tucokio hatuma ngukwiraga atiriri ni mahitia manene muno gutwike ati turahura kindu tono gitukwenda kuhura gukuraga horo wa education model ciana ciakwa irathomagira ha Brook House mundu arihaga 1.2 million per term no makinya university magathi magacindanira help iria irahea kana kadigwa agikona hote kuriha 1.2 million ri ndirihe ngiri magana mana university nigetha kana kare nako kaumite muci mutheni kana kadigwa nako kahote gwikatia no makiria uguo ri haroka kindu to curriculum competence based githomo CBC iria rauga atiriri to nginya uthii wike degree to nginya uthii wike diploma kiheo kirio ri nakio no urire ungirira atia ungirira na kuga atiriri ni turarehe education model irahe mundu chance ya gukuria talent iri uri nayo kuri mwana wihura uwe ati ona arika ginya standard iti atari amenya kwandika ritwa riake gitumi kirathimo giake tikiu no mwana ucio wa munengera kabura cia kana karamu agucorere acoraga mbica ukone bazo tocio nyonine beti na buge maporire bicha president very good mwana tocio kana mwanake tocio kana mwiri tuito cio gukorwo na kiheo kiure leke tumuhe chance ya gutwika no arire kiheo giake atakurio degree ire wikite ni iriku tutiga guthondeka elitist society iria raroro ciana irithite academy iria ciathi macukuru macio manene igatiganirwo ni muhuri wa gita muhuri wa darama ikariganwo ni kana kau kagekaga theater kana kare kama maundu mare mage creative arts na nikio gwenda kuga ati hari thirikari ino nikio ndauga waihura. History will judge this as the president who made the hardest decisions but the right one. Arahotire kuandika within a span of 2 years arutani uginogi 76,000 miaka iri. Ndiraigua andu makiaria ngari gwatiriri ikaya andu mwendaga atia. Njoke njuge iguru woguo ni tukwaliti horo wa housing na tuguria guteithia twali horo wa SHA na tuguria guteithia muti wa muisho na niguo very very important. Mundu uraikara agathikiriria atongoria othe maria nini maria tamu ya mbere atakumete takataka waihura gutie kindu kiega togo ndirona mwina Gordon haha ngaiguo kimwira hau no wanyita hau no wachokera kirio reka ni kurera urarera gategwa na tondu atakuone thia thavari ri ukamenya ni mundu ha kunyi ya mahia yo ura gacagua arekire manene muno ni handu ha kurera na kurunga andu ni kuhura na mutiari athuri ni njuge ni mohota kwaraniria tuhetu kiama mwaki umwe kuria rware Bantu ni mukuna rukugwe twoga kuo agatutara kuria mukawa agatutara kuria Bantu nitwagire handu haitu handu tukoragwo tukiruta project njega muno a very noble project ya boy child
nurturing na empowerment tugakorwo tugika maundu maria mwana kena kana kahika ugiko kagirwo ni kuhitukira gutara anake acio marikia kurua mari ciumeri tukamera ona ithuĩ twambirie tũrĩ ihe tugituĩka ciumeri to nginya mwakinya kũrĩa mũrũgaruge no mũno tukamera ndũkanathiĩ gũthũkia kĩndũ kĩa mũndũ tondũ indo ciothe nĩ cia arũme tukamera wathi cukuru ndũkanatuĩke nĩ wokoya kĩbiriti kũgwatia cukuru ĩyo tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũrũga na no ngwĩre history itũ kuma twambirie program ĩyo waihũra hatirĩ mwana ũhĩtũkĩire moko-inĩ ma athuri ũrĩa wagwatia woya kĩbiriti akagwatia cukuru gũtirĩ mwanake ũhĩtũkĩire moko-inĩ ma athuri ũkoraga nĩ yanangĩte na njohi kana ndawa cia kũrebia gĩtũmi nĩ atĩ nĩ tũikaraga tũkĩmwaragĩria kaingĩ na kaingĩ na kaingĩ hamwe na gwĩka ũguo rĩ ona ithuĩ ta athuri nĩ tũtaranaga na nikio igwa ndauga ni ndakena umuthi tondu twoka mathaa mathiangite ciana iri toro turariria andu agima andu makuhota gutigithania ya kurio na gwikirwo ikuo nigetha ndeto ici turaria ha matikague ni ndeto cia kuhura ti ndeto cia kuruma ndingiciaria rucine no hani guciaria cararuku tondu hatire mwana tha ici uikarite thi agithikiria kameme andu aria matuthikiririe ni andu agima andu marorania kai gwathire atia na nigukinyiria handu nirire ndonire kwagia na njatukano na nguririkane njatukano no yambiriria hari mwanake senator wa haha Murang'a wathire mari kuria function yakiuga President William Samuel Ruto mungigoka na Rigathi wa Gachagua tutigaguthura ithuĩ tukenda goka na Ndindi Nyoro bara yambiriria hau tondu aka mwana gaka na Ndindi Nyoro ngure ni mwana kio nake ngwete haha wina future njega muno na bathe na rio horo wa deti muthenya mothe na no gutumura ri umwire ukitunyiia wai turutagwo ni mwarimu umwe na uthina ndira uthikiriria ndo Professor Peter Muriu na guku mwena wa Kario na guku mwena wa Kiambu masters cigi horo igiko wire ndinde cia kirathi ri ni kurehe inoro aharirie mitambo no okay ndu ndika hau no guthie ngiandikaga andu acio othe gugutuma ona kemwe no ndigutuma tondu he handu mwena thina muno niguo hi nigu tucoke twikirie ta njira maitu ari kuria mwena wa Kamiana na Kiri handu maruga atiriri na ndiu kana ndagutega kwina uhotekeku na ngwiciria miario no nyende tondu yenda gukuhithia niguo tucoka gikuyu gwikora kiri mwena wa Mung'ethaniro giki leke tuge ndu kiana korwo rukuna ndo maruga atiriri moiri moi ndu moi muno mwere chancellor witu tugithoma riu miaka iyo godo ni matare aciari Kenyatta akuari muigaga ati ni gatukara hituka na kambini ya mbiririo ni Gikuyu athana miaka 24 reke ngwire atiri waihura kiu ni kiuria kiega muno no nake Ngai to ni endete rurire ruru witu ri niki andu ta ithuĩ mariho nigetha tukairirie na tugiririe na tutaririe andu aitu na nikio iga ndoiga gucitwara ruru ti kuhunia ni kuinukia ndacoka ndoiga hana njokere ringi mutimia mugi ndoraga hindi ya magetha kana ikumbiri ihuire kahinda gaka niko ikumbiri itu rihuire njoke ngwira waihura huko itegagwo ririera ikia na kumenyita ni gucokerithia njoke nigetha unyite hana njira njega acha kau ni undu wa Benjamin ri Benjamin gukwa tukuhaga muno ni wewe Gikuyu mena makungwa ngoge tacokera horo wa huko ndu Benjamin wa Ngai umete kundu warubaga na ndigucira mbaro ni kwihuko ni tacokera kigo kiu ni ahote gukihuthira indi muteithie mara kama wa kabethe uga ati horo wa huko ri nwe huko ni ngenda thi eriagira meri na gukurungu ndukimenya hari eri no wonire giikia ya igaikia no wone giikia ri ndukimenya kana erorete na kuna ithuiro kana erorete na irathiro riu kumitega ri ni ririera ikia na kumenyita ni gucokerithia wekira kirangi na irathiro igakorwo guthia na ithuiro ukaruga cenjio gekira na ithuiro nikio ndakwira kunyita huko ni giikia na kuminyita ni gucokerithia kotangereka turiri tondu unyue mai kau ngwiciria ngoro wa khoya gwatuika ati huko inyita gorira ikia na kuminyita wa home sana ni tugutinde hau tukoya wira turuti muingi ukigakwira
guthiaga atiriri wira ni ndio ndakuria ta muthuri niguo wira ni turute na tugire ni utuko wira ni turute twakinya hau waihura ntukoria andu wenda kwa ndwenda guitwo ni nyama igitaro iri buchere de kujita giti giki turari na kio rira tuitino na tiri ri thani ni rira ri buchere he mundu wangunyira ati agarucio ni mugacera thingira ire ni tucera kaingi na nikio turauga rucio nikio turauga atiriri ona no ngukwirite twauma haha twina giikaro na no tukaraniria maundu ma tuikara tukiarana na nikio tuigwo tukiheo gitio tondu ariri ni nguthie ngaria maundu ma aitu na nguhupu ngodo ne wa miario ta njira atiriri tondu kwina andu makoretwo magita muthamaki mundu wa maheni either ni kumenya kana kumena no ona nguheria kiugo senator Wahome maundu maria mwanaria na president Ruto ne hingagia nie gwenda gucokia itorurire ni ndikura kwaria hohi cia andu angi ni ndire ndamuhoya kindu akanyima kana akai ndire ndagia na mweke ucio kindu twari no mbembe twarire kuria thagana na mutira kida njukire na mutiri andu ega ona inyi no wati ndi miaka yakwa ni kinyeta hada ha mwaki karo gia thuri harita maundu macio arageneire agikuyu kana akauga utogwa gweta uhoro igie thoko iri yo thaya we mwene as a person ungimweta unenjo rucio mwena giikaro ungimwera wa matinga ni atia urenda hariu age undertaking oige iri toni he mundu wa sharing agagucia ni agithikiriria riku ni muyura mukoraria mwacemania rucio ni hingagia Kenya bejugia atiriri mundu guthuire ona ugitambira uri ndemu gatagati no gani uragurukia rukungu wa mbere andu aria mamuthuire ona ngiaria uma akuga no arahenania nguria atiriri Waihura thirikari ino na atumia tutikwanira ngwanirira miaturi atwirire tutathondekete thirikari ino thirikari nyu andu akirima ri nyuma tumange nayo itiirie ciothe atwirire gutire ona kimwe tutaheirwo umuthi turarie nawe thiini wa ma PSs including nginya kwa nyukieni na aratuongerera nginya ungi mwa hare Nyarivo twina ma PS ungi no ungi aria marari gutwara dagitari Karugo dagitari Karugo gwire ma minister we andu ao necio yatatu ithuĩ twina acio atandatu ciara itanaganda gwire atiriri na kiuri kiu wethe mwongerirwo Kagwe ni tuongerirwo Kagwe twina Alex twina mundu gwitwo Kabogo nikijuki atiriri kwenda kumatara nduriri icio itikarore itikaigue nie maundu maria mothe ndanamuria ta mundu kiumbe ni anjiraga haha kuringana na physical space ira twina tutingihota what we can do not wike una nona and I can tell you ngiaga mweke tondu riri wako mweke kerari ya replace the boy na ni nduka gwetha ritwa muri ndagitari ni andeithirie kugia ritwa uguo kona irori twikoretwo kuo we mwene ta Wahome ni njui no akimwite mukiria tongoria we kirima na ungi kuri DMM gwetwo wa mobili wa ucio koguo mukiaria na president mwaragia kimumu kana no munyite guoko mwe muthamaki ndika undu itekwenda kwira thuria yothe makiguaga ni ngunda ukwira kau mungiaria ka muthuri ka ngoro ni urakuruga ati kuhiha mahuri ni mahuri kuharuka mundu mahuri thini na iga ya tumoto tu reke ngwiri atiriri na ngwenda kuheana ndeto ikumenyekana andu aitu ithuĩ twamembe njoki kia mbere turi atongoria a Nyeri tutongoretio ni maitu itu wa county twathie hariwe twamwirire kiria tukwenda wa mbere tuhithirie gitio thibitari ino yo thaya level 6 yetagwo Mwai wa Kibaki ni tukwenda itiga gutuika annex ya Kenyatta gutige gutuika ate itumbi rirario uthaya ririuma Kenyatta itu independent ige na bodi ya utaparastato ni ginyora yale yoda mele tuhige tu big os gaz omo ya pere tumare dia ni gane bodi yoke wa lorina ina standard wa zaini to do na makano tukio kwenda ikoro kina full canopy na capacity ume ngiri na magana matano with 15,000 undu tungiota ku hold event ta iciroka guku Kenya twikoro twina kaundu tureka Nyeri
atwirire reke twambe turore kana budget nä kuoneka tu kana space ile kiwanja kiri nä kuhoteka agituma mbirarũ engineers KDF magĩthiĩ makĩrora ĩkĩdesign ĩgĩsimĩrĩtwo gũgĩtuĩka nĩ kuhoteka capacity ya 15,000 rĩrĩa ararĩ kuo nĩ araugire gĩgwakwo kĩna full canopy international standard nĩ aragwetire Mariro na aragweta ndagĩtarĩ Patrick Mariro ndakĩrĩ hau ucio nĩ mwene rĩu we ndakĩrĩ hau akamwĩra ti gũkĩmwĩra amwĩraga na akamwĩra tiga gũteng'eria atĩ wambĩrie kĩwanja amba ũthondeke canopy wathondeka canopy wambe ũgite ucoke riu uki uthondeke gikorwo gikihũthĩka koguo atĩ ndũkambe ndũkauge atĩ ũgũthondeka wambe ũthondeke thĩ tondũ wambĩrie ũthondeka canopy nĩ ũgũgĩthũkia kĩwanja niĩ ndauga maũndũ marĩa tũthiĩte ta gĩkundi maũndũ marĩa thiĩte ta mũndũ kĩũmbe makue mwene nĩ marĩa tũngĩcemania ndakwĩra nyũmba Gordon nĩ atakũigua rĩ ndakwĩra nyũmba yakwa nĩ kwendio yendagio ngĩmwĩra mũnene ndahingĩirwo project na payments na accounts ciakwa nĩ ũndũ wa gũsupporta thirikari ĩno yaku ngĩetha ndĩ chief party coordinator wa UDA ahũrire thimũ kũrĩ ma PS matatũ akĩmera rĩhai mũndũ ũyũ tondũ it is unfair na kaĩ nayo wakĩrĩhirwo na ndũkĩnjĩre mũnene rĩu warora nginya gathuti gaka kau nĩ mũtũ ũrenda tũnyamũ tũhunyu kũrĩ tiguo ũngĩrora mĩhumbĩre na gatari nĩ ũkora nĩ mũndũ wĩna tũindo tamboro gabero hau tũna mheshimiwa T senator wa Matinga nĩwe senator wa kũrĩa Nyeri senator wako mũthuriti wa Matinga nĩ wakĩigua mĩario twĩna tũkwamba gũikire hanini tũgĩcokeria kahinda tarĩ haraya no tũkũrania maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ icera rĩu president ararĩ maũndũ macio tu nĩ kwĩranĩra kana makwĩga nĩ kwĩranĩra kana ũkwĩga ningĩ no coke tuge atĩrĩ andũ maririkana atĩ gĩthurano kĩa mweri 10 wenana 2027 na gwĩka ũndũ president agwetire kũrĩa mathiko ma ũrĩa warĩ PS no warĩ minister Koech nĩkuo mũririkane akĩgwate we nĩoĩ wĩra wake no rĩo nĩ atĩ nĩ akahĩtũka kĩranio akĩkahĩtũka atĩ mweri 10 na 12 mwigue muthuri no yo kehitithio ri gikuyu mukawa nako no kiuria kirerwo tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya no akigwa we thina wa mburi cia kiama kinya gikuyu mwirianiire eteketio kaigua ni maiga polisi akiama nicinengera thuri kamati mwikamukiria makuya kanitha wa Ngai uge uneire cokio amuma wa kirore ndukaigo kuo Toye more ainuke akina polisi yake Agathiru ya kone cia thirire Polisi yake amane cinengero thuri Kamati mwikamukiria makuya Kanitha wa Ngai uge uneire cokio No muma wa kirore ndukaigo kuo na wathuri arikare ndege nĩ mendo magacokia rũrĩra mĩtapĩro polisi akĩama nĩ cinengero thuri kamati mũikamũkĩria makuya kanitha Ngai uge ũneyo na muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo ũrĩa twanyira gĩũkia ingĩgacoka mbarĩ ya mũmi mweke mũkũrũria njoi maithire matume mathayo manyianyie gwitũ arĩ tũkage nyama ingĩ tũtũkia polisi akĩama nĩ cinengero thuri kamati mũikamũkĩria makuya kanitha wa Ngai no muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo
kore gitoke athari ana kaito matige gwito maritwa kana kaga mokeri polisi kama nesine kuri kama ya ngai leo ndia sokyo amuma wakirore tukaigo kwa Kamokeria makoya kanitha wa Ngai leo ndia sokyo amuma wakirore tukaigo kwa Moki magega turumenye karia muhiriga wao karuma polisi kama nesinegera thuri kamati mwika mukeria makoya kanitha wa Ngai leo ndia sokyo amuma wakirore ndukaigo kwa kanitha leo kunyita ndumiriri ino Miero le na kini yo kaigua na kinya ni jarasito kaiwa geko yo nyakamura polisi kama nesinegera thuri kamati mwika mukeria makoya kanitha wa Ngai leo ndia sokyo amuma wakirore ndukaigo kwa Eni nirobora kamuno rwa John Demedio Buri cia kiama riu ri kiuria kia muthuri andu makoria president agicera maundu maingi maragererio tari 150 billion maundu mareragwe ithe kana cia project cia mwana hindi ya Uhuru wa Kenyatta na kuda kiundu andu marenda kwiriganiria that he was the principal assistant to the president koguo maybe yothe nio magikame hamwe one icera ria na ngamenyithio ni kanyoni wene ndito nyoni tuiku ati aya gucoka ringi mweri wenana kurora progress kuria wira Patrick Mariru makinyetie na kuria kungi na Alex Wachira icera ria president muragethire ki tu mwacemania kuracagana ndirirwo nyumba cia mohoro anyox mwarikania nao riria mwakeria ndikimo handu mwacokire gwithie keheri-ini guota mwake niguo kiuria hihi atongoria murona atia worth of projects iria ciho kuna kiuria ndamoritie hindi wengi tondu wakiranire demu igana rimwe you know mega dams ni cigana wakonta farafara wakonta kwanyu Karatina tutiendaga farafara tani ndathi nyinyi ndira kugera Karatina ndenda kuthira bypass hari na interchange drone na hau ndu kuna tumejire gia dinokaga niguo matochamba githuciru mucito chamba gia gukureire projects ciothe thini wa cira ria president thini wa Mount Kenya ndirarehire gikuyu mbia cigana reke nyambiririe na sector ya ndurite na menyete muno ya energy ithuĩ twĩna bilioni 8 gĩtaro gĩa gatagatĩ bilioni 8.6 Nyĩrĩ ika ĩna milioni 800 7 kana 63 kodi dirahitania namba icio wega barabara turirikane barabara iria ciekĩrĩtwo thĩinĩ wa budget nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ
nyingĩ ciekerirwo na gũtiarĩ mbeca cia gũciambĩrĩria. Ngwĩre ta rĩu ta barabara ĩno ithuĩ andũ a Nyĩrĩ tũretĩĩra mũno, Keno Marũa andũ a Courage ĩrĩa ĩrakĩrwo interchange nene mũno harĩa Marũa, ĩrĩa tũrahoire ithuĩ ta atongoria a Nyĩrĩ ĩhĩtũkĩre Nyĩrĩ taũni, ĩthiĩ Kimathi University, ĩthiũrũrũke ũguo yũke ĩkanyitanĩre na ĩno ĩngĩ ya Nanyukioro harĩa Chaka, ĩrĩa ndĩronire wiki ĩmwe thiru nĩ hĩndĩ mareka surveying ĩtuĩke andũ a Courage. Barabara ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ngwete barabara cia mau nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie. Ngwete barabara cia gwitũ including ĩrĩa thiĩte gwitũ kwa mami, including ĩrĩa thiĩte kauma harĩa Marũa ĩgathiĩ Gatung'ang'a ĩgathiĩ Karandi ĩkahĩtũkĩrwo harĩa hawa Mũnyoro. Nĩ ndĩkuĩyo njuge ithuĩ ta andũ a gĩtaro gĩa gatagatĩ na mũno mũno njarie cia Nyĩrĩ tondũ nĩcio njũĩ, nĩ njũĩ atĩ nĩ tũgethete mũno. Barabara ĩno ya Watuka nĩ ũkũririkana mbere no thirikari ĩyo ĩngĩ milestone igĩrĩ nĩ thiru, kĩrĩa kũrekire rĩera rĩrĩa rĩragarũrũkire kidogo contractor Labarati kana ithuĩ tũramũkĩrĩra mũno tondũ arathiaga agakagĩra material kũrĩa atakĩte agatwarĩra kũrĩa akĩte agĩthiĩ gwaka section ĩrĩa gĩtwarwo bana tondũ ĩno bara nĩ low volume ndautaga haha wanja arĩu nĩ kĩambaga tarũngĩririkana o kĩrĩa kĩambĩria Endarasha agacoka agathiĩ akagira material gokĩro barabara ĩyo igũrũ, na tondũ barabara ĩyo nĩ low volume ararĩ Mũcaina nĩ Mũcaina, tondũ barabara ĩyo nĩ low volume turauga atĩrĩrĩ amba wake sections umete na kũrĩa material ũragĩra nigetha material goka warĩkia hau ngari ndũkũgĩtũkĩria nĩ barabara nĩ ndwagũthũka niĩ ndingĩtua gũtara maũndũ marĩa tũrerĩirwo. Njuge niĩ kĩrĩa kĩngenirie mũno kana ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuona stadium tweranĩire ĩtarĩ design-inĩ ona ĩtarĩ programu-inĩ ya kũrĩa Othaya ũmũthĩ yuma ngathĩti-inĩ. Nĩũĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ tũkoretwo kĩmaigua mathako-inĩ mũno especially sports na gũkũ nja tondũ tũtikoretwo tũinvestĩte mũno, na rĩu kũrĩ irabu nyingĩ mũno ciumĩrĩte na anake acio nĩ marathaka mũbira, na tũkamenya atĩ mũndũ ndangĩthiĩ gũtinda kĩwanja kĩa mũbira acoke hwainĩ athiĩ akaringe ikombe. Koguo tũkona karĩ kaũndũ kega kĩwanja ta kĩu kĩambĩrĩirie nĩ gĩgũcenjia handũ hau hagwĩtwo Othaya twathiĩ kũigĩrĩra ihiga no ĩrathiĩ na mbere igũrũ ũguo akiuga KMTC ya Othaya Referral Hospital tondũ nĩ agĩa na capacity nene yongererwo irathi 6, na nikio nginya niĩ ndĩrathire ndĩramũhehera ndĩramwĩra TVET ya kũrĩa Teto ĩrĩa ĩna ciana 1,300 kahinda gaka mangĩongererwo irathi ingĩ 6 mongererwo modern administration block ĩna nginya daycare center ya twana twao na dispensary college ĩno ĩgĩ na ciana 3,000 nginya 4,000 wa magana ũrarĩ kũrĩa kwa Ndeto kũu kwa Ndeto ndwĩrĩu mũnĩ agĩthiaga tondũ ya mũhaka ndagĩkĩragĩrio na rĩu tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩthire mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ theneta na nĩ na ngiri senatarĩ na ngwĩre wa ihũra reke ngwĩre ũngĩgakora mũndũ rũme ahingũrĩte ndegwa atĩ nĩ kũmĩkama aramĩkama kĩrĩa ũkamenya nĩ warĩ handũ noko ya ngereni atĩ nĩ gũkama rakama ndĩrauga tondũ ĩkamagwo ĩrĩa ĩrĩ njoku rĩ na tondũ ĩno nĩ ĩgaithĩtie rĩ reke thiĩ harĩire andũ a Teto na ndĩrarĩ na mũcemanio na leadership ya Teto na tũraiguanĩra kĩrĩa gĩngĩcenjia Teto na nĩ twĩtũraga ĩragwo ndĩrĩ vengi anga ndĩrĩ petrol station anga ndĩrĩ kĩ TVET ĩyo ya Technical Institute ĩyo ĩrĩ Teto na ĩna principal mũruti wĩra na njokere president ngatho tondũ nĩ ĩrĩga kũmũhe head of state commendation nĩ kuona wĩra ũrĩa araruta niĩ ndĩmũĩ arĩ mathĩra arĩ kũrĩa Mathaithi na ngĩona nĩ mũndũ mũruti wĩra tũngĩteithĩrĩria institution ĩyo ekũre history ya Teto nĩ twamĩcenjia kaimana tume hau tuge atĩrĩrĩ woria kana nĩ kwĩranĩrwo kana nĩ gwĩkwo ũririkanie mũndũ gwĩtwa Ihũra na andũ aingĩ nĩ marenda kwĩrigithia Uhuru wa Kenyatta akĩheria gĩtĩ-inĩ akĩhera gĩtĩ-inĩ twatũraga gũkũ marĩrio tuga tũrakorire makũbĩ matarĩ kĩndũ mũtĩ wa mbere nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ twaumĩte harĩ kĩndũ gĩgũtwo covid tũtiriganĩirwo nĩ ũguo tũgakorwo twĩna ng'aragu ĩrĩa yarĩ njũru mũno mĩaka 40 tũtarĩ twagĩa nayo koguo gũtikĩrĩ twa exportaga covid nĩyo biacara ciahingwo thĩ ng'ima mathirĩ marĩa metagwo tũkombete na nja foreign obligation gũtikĩrĩ twarĩhĩte tũririkane atĩ tũrahotire na Kenya it's the only country in Africa irahotire kũrĩha Eurobond ĩrĩa yetwo 2014 na rĩu physical space itũ nĩ gũtuĩka nĩ tũithiĩte tũimprovete na tũkongerera revenue base itũ rĩu physical space nĩ yagĩrĩte na nĩ kĩoro na rĩu project ũngĩrora magathĩti-inĩ nĩ ũkuona mũradi harĩa across the country arathire na haha north eastern and I want to disagree with people
Aloiga hii barabara itatoka Modagash iende Garissa, iende hivyo, andu maratunga karwimbo, marauga kasongo kaongo, barabara icio nyingi ni irathi na mbere. Waihura tiga no kirimo gwire landmass, 80% of the landmass in Kenya, it is not connected to the national grid. 80% of the landmass in Kenya iyo rina ku North Eastern matiri barabara cia rami. Tungihingura ni kuga atiriri GDP ya bururi ino ikoretwo igicagirwo ni 20% ya landmass, tuongerere 80% yake mundu uri guteithika muno Waihura ni Mugikuyu. Gitumi niki to barabara icio igwakwo, biacara iri kuhinguka na ku, mawira maria makorwo makirutwo na ku, mundu uri maguteithika ingi ni nyumba itu. Na nikio ndiroiga riria mundu areita gitungati agathi kuga ati ni kiria kirima aroria ngoria atiriri ikuria Lamu tondu kwina nyumba itu ri na gutire kirima ri yacio nao yale mari kuria Gitare, yale mari kuria Eldoret, yale mari kuria kundu gwitwo Mandera, gwire Mandera, Kwale cia Mandera ciothe cienjagwo ni Gikuyu kiumite haria Nyaribo, makiria andu 8,000 nyumba itu. Riu ria twari uhoro wa kirima, tumenye mundu wothe ratira kirima ni thu itu. Ithuĩ tukwenda bururi uhinguke, tukwenda region ino itu ya East Africa ihinguke, tondu ithuĩ tuli ahuria biacara, ithuĩ tuli hang'iri, tuli etheri, nigetha tugathie gwetha indo, tugathie gwetha warie na kuunja. Okay. Na maundu macio nimo ngwenda gutariria andu aitu. Mutigatuike nyumba itu na hawa Waihura unjitikirie njuge. Tutigatuike ati ithuĩ kagwace ka mwana wene no kukahoragia mwaki. Nguririkanie muruto Waihura. Giti gia president mundu waragia ruthiumi ruru turaria nawe. Tukorwo tuikarire miaka 35. Miaka 15 ya Kenyatta, miaka 10 ya Kibaki, miaka 10 ya Uhuru. Thirikari icio ithatu gutire yagerio kana ikiorotwo. No ici cia andu ayake, nguririkania Moi ni twamithukirie tukira kumihagura. Nguririkania no yarutwo mweri 25 twenda kumihagura. Kaya leo kagwace ka mwana wene andu aitu. Nyumba itu kai mutarona ni ithu tubatie ria ngi muno kurira matubatie. Tunyitane. We Senate. We bunge. Other tribes. Atongoria ta. Ugate horo aiko. Ni mauga tuli etei, tuli endi, tuli hori githuri na makoiga ati ma president mara makoretwo kwari miaka 62 miaka 35 ni Gikuyu nikio ithu tuthiete na mbere makarigwo mwana uri kio ndariaga muthambia. No na ithuĩ ri tutikamonie matanuko twana mwana. Na nikio ni ndiraiguire ndahuranire na ndeto ya guthiukianagirira thirikari ni ya shareholding tondu kuri Mugikuyu ndeto oigire mwere nduitagwo handu hari nguku nyingi. Twagirirwo maundu mamwe ni gwika tukirite na heane ngerekano na mutimia etagwo Charity Ngiro. Mutimia ucio riria ari minister wa health, madagitari maya mari guku thu othe thira gikira ikamba. Umuthi ungithie 20 years down the line urakora madagitari mothe senior ma director ke othe technical person kule iguru ni ikamba tondu amahandire guku thi akirite ki. Ithu tugire ni shareholding na ni tarujire hare kio kimunyoro ngimuri atiri guku ni gwokire rori kugira andu moyo jeshi tondu yakiri shareholding kanyu mutiari shareholder tondu na ithu kanyoni gaitu ni kevaritirie muno. Kakiweni ni rajoya ni mweri wa muri anyoni ugiuka kare ogitara iguru kanyoni nduri joya kanyoni twetungumanire kanyoni thira tatanjira atiri kiuria kiu kwi kindu muragethire gutoto hena kiuria ndakuria miaka iri ya muthurio muratagwo na miaka iri ya professor taru ndironire uyu atuika uyu ndakwira we no hore rita Moi wa Kibaki Kindiki Kithure atuika deputy president abire gwita andu na matura akimoragia mukwenda tubange wira uyu atia agatariria economy ikaritio kiria gingioneka ni giki mukwenda priority cianyu ithi atia tukimwira twambiririe na project cia muthemba uyu cia thoko cia affordable housing ni turikie tucoke tuthie mweri wa kanana ni wagwetaga president ni akorwo ikogitaro gia gatagati uringi tukorwo tukiraunji barabara iria ciothe ruihi gukorwo ithirite cia mauna iria ingi tucoke mweri wa November ni wagoka ringi mweri wa November tukorwo tukemberia irrigation cia mai na ni ukuriti horo wa demu nguririkanie ni twathondekire watho wetagwo wa gutua mai kindu tradable commodity nigetha tuhote ku attract mundu una mbeca ciake athondeke demu endagiria andu mai njoke nguririkanie o riu twekirwo muthuri ugwitwo Mutahi wa Kagwe ni nake ni muthuri muhoreru no wakore gwitwo rware turauga kahua gaka gaitu tondu broker twarikia kwariria maundu maria tugwikana ni ndathite nginya Columbia gwetha kihonia riria twachokire tugithie tukionia
wa mutiri agicuna uki akigwa wicama akiambiria gwiti ciringi cigana na hari kilo mbeca ikia gukinyira murimi na nikio juga Waihura muthenya uria ukahingura kabucheri uge urenda guteithia andu aitura mone handu makugura kanyama ndukanandike muruthi haria ratiri-ini gutuike niguo rigayaga nyama ati uige ngari haria ni iriohaga nyama iyo na murango-ini ige wa mutiri ni urinengagiriria muguri nyama ndigakinya mucie ngikinya mucie riria twatuikire ithu twehokerwo wira ucio Waihura ati ithu tweti ciringi 5 ciringi 10 hari kilo ikagukinyira murimi o mundu mwe kweherera broke imwe kahua kararihwo mbeca theru by the way kararihwo kwaja kurio thaya ta riu reke ngwire atiriri ithi irare hake mahigari kamarehwo atata ai bigina kweheria mwe ciringi cigana na ikoneka na ti ciringi cigana ona ciringi hakuhi 50 by the iria na ikinyete ciringi 50 turatimiria au 50 KCC ni rakinye 50 no tondu tutire twahota guthondeka mitambo ya kuigana ta kuria kwa nyukieni ndi mahoire kura igiri na ngucina ni gukorwo ikioneka kuria gwitu Mathira haria kandu wa gwitwo Ruguru na kuendera mahoire kura na ngwire ati ku Ruguru ucio ni kwara umite no nginya kura ya milioni 5 ndagira uti gutwarira andu ao ngoiga atiriri nie ndarora makinya maria tukinyete ndarora uria turaria na president na munini wake nie ngoiga president ni arageire murutu wa wira na nguririkanie nekio ngwiria hano Moi wa Kibaki nguririkanie Moi wa Kibaki ari vice president wa Moi akiruto vice president agitwo minister wa health na nguririkanie kono uririkane wega family planning riria ambire kwari horo wayo ni Moi wa Kibaki ari minister ithu twari na kianini thakame no hiyo tukimira ni Mathara utiga wira aturirie kwani mukona serikali yenyu si hata hii ni kazi nitafanya Moi wa Kibaki ni atwikire president tondu ni akirireirie kanyoni gaka gaitå gatie baritirie nguririkanie kaundu gaka karonekire andu marauga ni kageni it is not 1963 twaheo wiathi mundu gwitwo Odinga erwa tuika prime minister arora maumawire ri githaka akimenya bururi ndungiathika akiuga no tie Uhuru Kenyatta tari andu ariku Kenyatta oka akimenya akiuga no Danini autire president akiuga ni akomunyita makagari ati no guthuka arathuka Danini ni miaka 2 na no nguhe horo mundu gwitwo Raila Odinga akirauga Kibaki tosha akiona no amutwa president akiuga ni amunyita makagari no guthiora arathiora Danini ni miaka 2 nake akiwathie o no turari nake augire ndakunyita makagari ndautwa president akiambire kuga ndiko president tuthurire tunakura 7,000 na milioni 7 na kindu nake akiuga no makagari ndirathiora Danini ni miaka 2 history no gwicokerera ecokera andu itu no gutwa turatwa tutiraririkana makagari ni kunyita gwa thuri kwaete na nwe mana nyitwo makaganda magatiga kuigwa ruo tena muthuriti senator wabatika tukaboikire ari tugicokereka indatare haraya o tukwari no horo igikamba tukuri horo igimiro tondu ucio ni irario muno igeme coke na tuga umuthi tondu tukore cerara ku utana kunda tumaere na ni ona ndetha muthuri we ha wetagwo Wilberforce Musyoka Nikala na Ngai tukirie tucokaga indatare haraya nekala na Ngai maundu makwa maila nekala na Ngai maundu makwa maila nekala na Ngai maundu makwa maila haleluya nekala na Ngai maundu makwa maila nekala na Ngai maundu makwa maila nekala na Ngai maundu makwa maila oti kumanya kwina kana kulikalikana ciandeto nekala na Ngai maundu makwa maila tikumanya kwina kana kulikalikana ciandeto nekala na Ngai maundu makwa maila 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 ndui mitambo nao niri ithondeketwo tajatarire kiundu giki kirerwo kirima ti kindu kimwe kwina miru tunie ruko ni murahitukirie kwina ikamba mwena uyu ungi egema
kwina ndoguma kugatire acona tiga kwarie te ona kwarie muno horo ikamba ithwe gikugi kitwa kitamuhuru njugo kumara ikipia na ungithiri muthuriti Mwangi wa Kĩũnjũrĩ Festus umwire ndamucaria undu mete hari andu ana ndakweta umwandikira umwe ndamwetha tondu nderota president kuciarikia na ikamba na gucera kuria mwena wa Rift Valley gugucera na gikuyu gia kuguri heru girutari warika ngenda agakimwira andu makugate na kiku kira gitakite kiu gitarario horo igie kahwa na macani iguku turi omuruga currency yao ni thayo makuga mwaragia tari ithwe mwarakanagia kirima kuma kugu na ikuru kwa batogu kajia na kuria kugi conversation ya agikuyu aria makite kwa bathi muhuru njuko na guku kirima ri nimwe wa mbere nyambe njuge ndeto icio nä iria må ndå waihå ra aragia ruo rwä ngoro na må kuhå-rä-inä gä tå mi nä kä niä my brother aikaraga kå rä a rä ngå my sister ahikä te kå rä a Kilifi ndathikä rä ria andå acio rä rä a tå rarie mĩario ĩmwe ya na gå kå nä tå matå rithagia ngoro må no ngå ririkanie kå rä a thä inä wa kauntä ya Busia harä mwanake å gwä two Mwangi no elected MCA agathurwo nä andå a kũu nä gå tuä ka nä atå ranirie nao rä a tå raria å horo wa kä rä ma nä tå turithagia cio ngoro må no no njoke haha woria å horo wa gema nyambe ngwä re kuma hä ndä ya mau nyångå ya mau yakimirwo nä andå atatå wa mbere arä må gä kå yå wa kerä arä må mä rå Mwembu nä we wekä rire nyeni atä nyångå ya må gä kå ya mau yakimirwo nä andå atatå wa mbere nä raitagwo nyångå ya mau nä we wa mbere warä må gä kå yå må mä rå nä kana nä rå ndå andå nä mabatiä kå menya ndä tå mä aka tå igana ona Kenya nä njå nä wamaka nä njå rwä mbo rwä mbo rwä reke njuge ona ndå kä rä wa ira ndå kä rä wa Hawaii na ndagä kå rå rä rä a unjiri wathomagä ra ndaraca nä ngå menya nä mwaikaranagia na atimia aya akå rå na athuri aya akå rå na nä matå heaga kä rä ra gä kä twä tå mwana tå nini na magatå tarä ria wega wa gwä ka maå ndå na må kindi no magatwä ra atä rä rä ndå kanariganä rwo by the way Njari Mbemba nä må nä ndä må JB chairman wa Mbemba ciothe aranjira ati waga ukikosa kututambulisha usikuje Nyeri ni ndikahurwo ni mundu ni ndikuja ka kwa ndatha ni ukirite miaka ya gutisho uhoro wa kudicha DJ iyo ne batie kwera koguo niguo ngwenda kuga atiriri riria mundu ararugama akoiga mumero ti wa kirima ri mundu cio no kuri ari muthuku kiongo na ni twaigwa rwimbo ru na tutinainwira ungithikiriria atimia acio maraina nyũngũ ya mauma gũkimone ya katatũ mara wa mbere mũgĩkũyũ Mwembu mũmĩrũ irichi iti ejeke amo thirikari ikoretwo ciathanĩte mũno iria ikoretwo ciĩna mũgĩkũyũ na ngũtarĩre hĩndĩ ya mũthee Jomo Kenyatta ũririkane andũ metagwo Jackson na Ngaine nĩ andũ arĩa marĩ pillars thĩinĩ wa thirikari ĩyo ngũririkanie thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Kibaki arĩa andũ marĩ kuma kũrĩa Meru nĩ ũkũmaririkana a Mũthaũra
Kiraitu na mwiraria aingĩ na mwiraria Ambassador Muthauya manyitĩrĩire thirikari ya Dr. Kiremi Mweria o neno ya Uhuru wa Kenyatta urore mĩrũ iria irarĩho itongoretio no mĩrũ anga nĩ igethaga mũno no they are very loyal makigethaga gũtũkĩra niĩ ndaharora ngauga atĩrĩrĩ hihi kaĩ mwathani ũronire andũ aya manetega mũno gũkinye kahinda kao nao tũmathukĩre nĩ mũgũthukagĩrwo wanatega hihi kaĩ mwathani ũronire atĩ haha na mĩtĩ ĩrĩa yacungĩtwo harĩa Kindiki akona 27 ũngĩ akona 5 ĩkai ũronire arĩ kahinda gaitũ ga gũkinya ga kũrĩha thirĩ tondũ ũtarĩho no orogi ĩkai ũronire nĩ kwenda wambe ũtonerie kĩndũ kĩũru nĩgetha ũtone kĩndũ kĩega ũrĩa kĩhana tondũ rĩmwe contrast rangi mũirũ nĩ wonekaga ũrĩ mũirũ mũno ũngĩrigania na rangi mwerũ hihi akorwo tũrekerirwo kĩndũ kĩũru tuone ũru tũcoke twĩkĩrwo mũndũ mwega tuone wega wega ũyũ ũkorwo nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ mũno niĩ ndarora ndĩrona tarĩ igũrũ rĩraririe nĩamu ũguo tũrehũrĩte gĩthũri tũngĩragire gwĩcunga tũngĩrathire ũrĩa Uganda mekire 1962 matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Kabaka makĩhũra gĩthũri mũno ngwĩre Waihũra as true as we sitting here kuma 1962 gũtirĩ Mũbaganda ũrĩ watho Uganda na matigatha 1994 Rwanda andũ magũthi harĩa makathikwo makauga yagĩanga nĩ takatakaga nĩkĩ kuma 1994 matirĩ matho Rwanda na matigatha kũngĩrakinyire handũ tũngĩrathire ũguo Gĩkũyũ kĩmenwo nĩ andũ aya kĩmenwo nĩ andũ angĩ na nĩguo njugire Ngai nĩokaga na gokana njĩra ya magegania na kenda rũrĩrĩ rwitũ atĩ atongoria taniĩ marĩho na arĩa angĩ ona acio ngugĩte abeti na arĩa angĩ andũ anini tũkonia nyũmba itũ ithuĩ tũrĩ ogĩ na nĩ tũĩ mũkamũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha ndoraga ikũmbĩ rĩihũire tũkera andũ aitũ ĩkamagwo ĩrĩ njoki na ĩgĩkamwo ti kũhũrwo na mĩrara gĩthaka nĩ gũthathayo twarĩkia kũmenya maũndũ macio tũkamenya ũtagũte mũndũ ni ithanwa na ũtagũthĩnjwo ndĩonio kahiũ maũndũ macio twarĩkia kũmenya tũgacokanĩria nyũmba itũ nĩgetha tuge rekei twambe twĩke maendeleo wakinya harĩa mbere cio ũteti na ngwĩre Waihũra ũteti nĩ ndaci ya nũgũ na wĩnagwo na mĩtongoe ĩrĩa ĩna mũtongoe mũraya nĩguo kahota kũina ndaci na ĩgacinda ithuĩ kahinda gaka nĩ kũrehe maendeleo andũ aitũ magatũtuĩra na maendeleo marĩa tũrehete na nĩkĩo tũraugire tukakiria kenda gũtuĩka na nĩkĩona kĩa aitu anina njokĩrĩse nĩ tawa kũrĩa Mũrang'a ngatho tondũ ira nĩ ndĩramũrire mũnene mũraita itungati rĩrĩa motion yoka thĩinĩ wa Senate mũgokĩra mũgathiĩ irire itua gũcirwo ingĩteithia andũ na very important ndamwĩra senator andũ a Mũrang'a magakũria kĩrĩa wamareheire ũkorio kĩrĩa wekire gũkũ Senate na ndĩuga tiga kwĩta gĩtungati atuge anga nĩ ndaingatirwo uga nĩ bill ĩrĩkũ ũrarehete thĩinĩ wa Senate ya gũteithia nyũmba itũ ĩrarũndwo no mĩtindĩkĩte nĩkĩ kĩratũma mũrege tũnyitane mawatho maya mũrauga ti mega rĩ twĩna namba tũtindĩke twethe arata aitũ tũgarũre bũrũri nĩgetha wĩkare wega na nĩkĩo ngũhoya atongoria othe we thurĩtwo nĩ mũingĩ kĩrĩa magagũcirithia nakĩo nĩ wĩra ũrĩa waruta na nĩkĩo nyitawa matinga ndĩroigire ndĩthiaga kũrĩa nganyitanĩra na aciari tarĩu twĩna program ya uji wa afya tũgathiĩ tũkanyitanĩra na aciari gũthiĩ gwĩka mentoring ya ciana citũ tũkambĩria organization cia gũteithia andũ tondũ nĩ kĩndũ gĩtũ mental health well-being nĩ challenge nene mũno thĩinĩ wa Nyĩrĩ suicide death by suicide thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ tũtongoretie thĩinĩ wa Kenya mũno mwena wa arũme tũgathiĩ tũkĩaragia nao nĩ gũtuĩka mũthenya ũrĩa wakorwo gũgĩikio kana gũgĩakwo nĩ ngera andũ kĩhũba gĩakwa kĩa mĩtĩ ĩrĩa nduĩte nĩ gĩkĩ njakĩrai nakĩo hihi nĩguo tũhana ta tũratĩri harĩ kiũndũ ũtanacokia nĩũnda gĩtĩ kĩa gavana Waihũra ndacaragia gĩtĩ kĩa gavana mbere ya gĩthurano gĩa 2022 rĩrĩa Mwarimũ Mutahi wa Kahiga okire kĩama kĩa UDA kĩrĩa ndakĩte niĩ ngĩririkana ciugo cũcũ anjĩraga atĩ wahome ũtatiga ndarĩ akora mũtigamu waho nĩ akoraga igima akĩnjĩra ndũrũme gũcokana thutha tigwĩtigĩra nĩ kũgĩrĩria nditi niĩ ngĩamba ngĩcokana thutha ngĩrĩria nditi rĩu nĩ hĩndĩ njũkĩte hurĩtie o nginya tũgĩkinya 2027 no kũhuria nĩ kũruta wĩra andũ makona nĩ kũrĩ ũndũ ingĩmekĩra tondũ twaugire ithuĩ nĩ kaba wĩra na thayũ na nĩkĩo ũrona no kaunti ya Nyĩrĩ ũtangĩigua gavana na senator makĩrumana kwagĩa na thĩna nyandĩkagĩra Mwarimũ Mutahi wa Kahiga ngamena gũtirathiĩ wega tarĩu harĩ marũa ndĩramwandĩkĩire ira rũciũ nĩ agakorwo arĩ namo
ndamwira hari mahitia manene muno mekekire manasi maturite marutite wira kuya PGH igana ria 24 tugathi kugaya na miaka ya kwandikana handu hatwambe tutohe hari 124 tugathi kwandika andu ageni. It is very demoralizing. Na ndiramwandikira marua very polite, ndirandikira county public service board, ndiramera that was wrong na tiagirwo ni gwika uguo. No moving forward tukwagĩa na mweke ũngĩ tũrembaga kũrora andũ arĩa merutĩire. Tarĩu nĩkĩo kuona JSS mũndũ wothe warĩ intern ithu twarire president ũkĩmwĩra mbere ya twandĩkĩte andũ angĩ ageni twambe twandĩke amekĩte intern na matigathi gwĩka probation. Gĩtũmi nĩkĩ mũndũ nĩehothete mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ wa mũtwara probation nĩkĩ maũndũ maya mekagwo ihũra nĩ ũndũ wa andũ wa kwaranĩria ta athuri mwenyihanĩirie mũtakwĩhũrana gĩtĩo mũtagwĩtana mĩrura to nginya mũrumane nĩgetha mũto gũtongoria andũ harĩ hagĩa mahĩtia tũkauga haria tathie wega tukoiga no maundu maya mahotekaga ni gutuika mutongoria ni mugima ni akuhete kuhe andu aria angi gitio ena emotional intelligence ndagutuika wa kwihura githuri ndagwita aria angi takataka ndagwita aria angi matope ndakwira aria angi ndamuhe nginya December mugoka mukurumite tondu to nginya ngukurumire to nginya nguturie maru nigetha one ni nguhete gitio. Maundu macio ni muturauga tathuri akia matanie ni maundu matagirwo ni kuugwo ni mutongoria na nikio turakumithia ciugo ciaragio ni andu amwe makitaga atongoria rira uga ni wandika will ya gutwara ruriri miaka 50 ri na nginya miaka iri ndunahota nginya gutongoria andu handu ri ungiandika will ya gutwara andu ku tondu tutingihoteka waihura gutuike twathie rumu wena nduma tutongoretie ni gitumumu gwetha kanyau kairu gatikoneka na muguku yakiuga yanahitie na mugu ndirathaga na njoya ithuwe ndongoria ndingikinyira nyeki. Maundu macio ti maundu mageni manerwo na ni muturona riu ni tutaurire andu aitu na nigetha ngucokia ri ukuritie kana hihi no tweherio thirikari-ini gutire mundu ungitweheria tondu tugakorwo twi thirikari-ini iria tugakorwo tuteithitie guthondeka. Wewe muthe president arire ciugo na ndimucokerie ngatho augire kigeranio akagerio na wira uria kuruta nauga ni arona akahituka akihituka tugakorwo nake tondu tukwirwo na ithwe ikigayo tukagaya ndakwira nyumba ira ni mutharano ni muhatikano uria na wendaga mbea hiyo no tungithika ruti gaka twerwa gatuthie twambire kwaria horo wa itungati tutige thirikari iri tugacarie ngi anga ya karonjo mundu takinye rutigitie machamuka matatu anga ihi tukerwa anga ni ya matiangi ucetigitie machamuka kenda tukerwa anga ni ya ng'ania anga wa maro ucio na kiro ndakinyetie tutikare hari no tumichamburira twi thiinie tutahire andu aitu indo tukorwo tutegwa tutune twamenya gutuha tumenya twakorwo twamenya kurugira mwirarikitie kahinda gake ri tukorwo twagĩa na gatego angihaica na kagwatia niguo tutirihe kuratwika atiriri ati aikwe mathome na Raila Odinga na kiama kiake kia ODM na ruri rwa Jaruo ati ni moe hindi ya mutitimukano wa mbwe iri ciikaga atia na ni moe hindi ya governance ati kandiriri na gwikira thaburia ciongo no gwakinya hindi ya kugaya wondo hindi ya governance maugaga it's bad manners kwario kiria ati ni moi power ni moi thirikari na kio kwa twikate o twathekerera ruri rwa Jaruo always makoragwo thiini wa warm corner of opposition ni moi ura maicoka thiini wa thirikari ni haturi hota kuigarania maundu wa home ati kwa hindi ya mutitimukano wa mbwe siasa no kwa hindi ya governance hindi ya uguroiga kuroka thingira kuroka thiini wa ministry kuroka kwa governor gutahaindo kwa bahati ya Ngai ni ati tugithii gutiria kwa bahati ya Ngai ni ati kwina atongoria aingĩ tanie na aria angĩ twamenyire uguo na tukiwa turi kuma thirikari-ini na tutiagire kuma thirikari-ini ni kindu kingi nigetha magioka magatukora thiinie ni ngoiga atiriri angikorwo ta mwanake ogwitwo haha ogwitwo Kimotho wa guku kwa irrigation ni aumite haha Ngong'u aragi uguo turaria nawe angikorwo ni nguthie ngumuheherera akanegera akanyumbikira kagoche ka mwana wa mucie angikorwo mwanake ogwitwo Alex Wachira PSY na jiwa kule kwa Nyukieni angikorwo ni nguthie ngamuhera ta untu hehanire kule gwitu kirimo kwe kwe andu atari na thitima kule mukuru-ini kwe gakona gatari na thitima ndamwira ndindikira kanyamu handu hau ndindikira kanyamu hau andu acio nigetha mateithike ndingikiuma thirikari-ini atia na no guo ngikuriria atiri ungikora hingeire ndegwa ngamioha maguru ati ndiramika makiria ri
ithe twecirie ndi muguruki tugwikara kundu guku thiini thirikari ino ahura kona tukahura nake ahura cenga tukahura nake gitumi nigetha tuinukirie andu aitu iria turakama tutikumionia mirara githaka ni guthatha ya nguno itu ndaigua cucu akimeinira ikaruta iria gakirathi kamwe ona ithu tuinire eno tugae tutware indo mucie gwakinya haria 2027 ri tukorania atiriri tondu ndewa cia ugikuyu ni ciothe ni cia hakurirwo ri na citu cia ruta mirukino nginya ikahicirwo kwa nduriri ri tuguthi gwa karonjo gatangikinyira gatangigwatia ka tuguthi hari uyu turona no ni arutite wira na tuga tondu ciana ni ikomire ri twari cararuku tukathi kuhaicithia kwa ndegwa iria turona ingitugarurira citu cia nuthu nigetha irari mitikai cihane ta igutwika cia thembu ta njiratirire wa ihome nduriri no inyitane he mundu twathomaga nake sociology na anthropology kanjiratirire the moment nduriri iria ingi ikamenya ciina uhoti wa gwikira muthamaki mugikuyu atariho turiganirwo na gite atiriri waihura tigane guciari tutaciari ari muthenya uria ndianyeki ikamenya ni nyingi wabui wa micore na mbogo inyitane gutiri muruthi ukaria nyama gikuyu ni kitu turite kirindi nyama na nikio ndakwira cumulatively hari miaka 62 ya uhuru gikuyu giikarire gite miaka 35 ndianyeki ingimenya na nikio twigwa igwa tukinaina twigwa mundu akiuga shareholding nikio na tukimaka twigwa mundu akiaria kirima awe akiaria horo wa kirima ciana ni waigire akariganirwo na kuria athuri arika riake na kuria kwa ithiramu mundu wa rika riake wina giti giake atimia neana ciana ni inyanya ukariganirwo atiriri ndianyeki ingikamenya ati ndianyama ona guciara itihotaga ithui tugathire handu hau na nikithu turaugire turi ndianyama tugwikarane na ndianyeki tuchithakie tuhumbe rwa mburi tukimenyaga twi ngari tutwarane ruru tutagukunya okay thank you niguo tutilihere na njui miagio no ni miaga na ngondo nire wajira ni ukaroka kwi muthamaki niguo kuri andu aria mena meciria maiganano tena mauigui mato maruiga atiriri ndari na ruhonge rugima rwega lwa communication kwa muhiano ndaena haha tuthire na PS murata wakwa Mariru ndio kimoi ndagitari Talanta Stadium no yo menate ni dimiwe ilo haha wira muthaka you see yes kwe maundu maigana na ingitara ni mwene nyonete you know ngithiuru iru ndathiite gwetha gathuno lecture murata wakwa ita ndagitari Mbugua Mungai athirikitie turaturiaga na nyama na ni ndinona nyumba ya affordable housing ngithie ndina marakaro na ndira ukomba ngikora ciothe ni enjoy maundu macio manini mureka mundu witu ri mutamugerete otathirikari ria yariho ya uhu ati ni ithu twageragia gwetherera ni bara cigana cia kitu tukio ni bara ngiri no ageria gwetha riu ri mugwika atia maundu macio marekwo manini mugie na uhoro wa kumamemerekia me magima me muoyo andu mamamenye thengi muno nditwa ihura kiuria kiu ni kiega muno gwire kimenyo mwe ndari atura na akimenya muno akimenyura tari njukire guku maundu maria ngwetete ngagweta ni maundu kihiri na no nginya na ithu tuhingure mirango itu tondu kwina andu tainywe aria professionals muno wa mumerekia no nginya twambiririe gwetha andu maritaragiria tondu kiria guthiete ni atiriri nyumba cia mohoro nyingire iria ititikitio horo wa tungatire ona ciruga guti undu wikitwo no ni atiriri no nyende uthiuririria ni andu igana atimia igana mateithikite ni sha makwe testimony ya makwire niyo indeithitie hatire na andu communication I agree with you twina gap nene muno na nikio twaugire no nginya tuge na strategy ya ground recovery in form of kutariria mawira maria thirikari ireka ona muno makiria kuria atiriri how comes economic indicators ciothe stability ya dollar stability ya Kenya shilling against the hard currencies at inflation ni rote komi maintain GDP ona korode adithiete na double digit ni tote komitwara na njira njega niki tukinyete hau niki tuhotete kweheria subsidy twaheanaga ya maguta ya bilioni 600 na andu no maragura maguta niki tuhotete kweheria subsidy twaheanaga ya mutu na mutu no uragwa maundu macio ni makwenda professionals makumatariria mundu urataukirwo na taruti ni ndakurora
koguo reke ngwire kone ni heanaga mawira ndingiaroka kuwira rucio no nginya ugie na mundu uratariria maundu maku mundu gwitikitie no tondu ni muhete Mwaura muthungu wa Ruiru no government spokesman na muthuri zo Francis Gachuri no nake uku na Franklin Wambuku na Taram andona rocio ndauga no mari nyumba kukwete tondu mahetwo wira ucio ri uyu mere atiriri ni wakorire mundu bauta wira na umera matiraruta wira uria kwagiri no tiete matiraruta mahinyie makiri kwenda kuhinyia na gutu tweka atiriri na no mundu atonya gundugire niki mundu atonya mundu atonya nigetha amenye uria mero uguo kumachaikia no kumenda mera atiriri ati marute wira uhoro ucio na inyui twamwetha hari kigura waho ni turituhagirwo muno ni kumucaria ni muri mwagaga muno riu tani riria wanyenda ri ukanyandikira message kana kwira Gordon tondu ngumuhe namba yakwa ni twarikanira ku ndera kwenda riu tondu twari tuharira na inyuri ndera kuhawigirira kiucio Gordon amo mathage ni ndachoka ndakorwo ndera Gordon yotanoka atiriri kule thiini wa bunge kule ndatwikire commissioner ni ndatwikire chairman wa ICT na communication by the way commissioner the commissioner na ndirataariria ndio kwina wina thigari haja na data mutariria atiriri ni twambiria parliamentary broadcasting unit na rika riri ni ndamwira maundu macio mokari itakwanirira tondu ciana ni gikomire na andu riri itithikiirie ngiuma ku gatiga ndekira na kirika ririku nigetha meke ambirie kunyinira riu ambirie kwihariria kunduga tondu nonene hire kwetukirania kuri andu a Nyeri hihi tugithii gutithia twacokia ngatho muno na njui no turigei we munene ahorera ri hega cia tutarikitie na kana tuli kenda tutari andu ingi gachira tuguo kuria tuhote kumuharuka mahuri na njira yagirire wachamana na namba igiri nake ukimwire ndethigote ati to put the house in order ari ke ndethigote riri ati gwaciri ikiraga na mitambiro ari ke ukira mitambiro nake ri wiraga shuri nake to ni juna tuthikiririe ni thonda kunyihia hwai well no ke uka no ithu mitambo tukana karanja ithu kirima kigiraga uka mundu athia hara kirima rikathi nego tukeri maundu mamwe na macio na ndacokia ngatho hi kuri andu a Nyeri na kuri bũrũri handu hothe gikuyu kĩaruma tugithigutiria thengi muno nyambiririe na andu aku witu kuria Rware njuge ni guturanie ndimucokerie ngatho andu mbere ni kuhe mweke wa kumutumikira muti wa keri ndimucokerie ngatho cia mwanya riria muthamaki wa bũrũri arokite gwitu turamuheire gitio muno muratũithia gitio muno na nikio murona uria ndamwirite ni gukamwo na nikuo ni gutagwo riria raikia nikio murona maundu maria turereirwo ni maroka na ihenya tondu ithuĩ ta atongoria no matuheithirie gitio arum bũrũri jitu na ni gutuika ni cireheranira ndimuthaithe tuhote guikarania na andu aria angi tutigathikiriria andu marenda kurehe siasa cia itungati iria ciari cia 1954 metanage komerera na itungati na ngati kahinda gaka tubatarainie o ithuothe kuria gwitu gikuyu-ini ni mwene ni gwa kunderire twarame bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona nginya mabũrũri ma turigainie namo na ndimwire gukamwo ni riri njoki tunyitirire thirikari ino nigetha riria raikia tutweke a kumitega thengiũ muno ucio tumanake ni Senator Muthuriti wa Home wa Matinga baithe no wakaga no jakaga Matinga no mararima fara ni ukora muno thengiũ muno hena mundu akinjira ati we kiharo kia ndege ya kuria Nyaribo kwi njaro tete na ndege no riu ri ndori igiuka Nyeri ingiumbako reke tuge ati kiharo gia kuria Nyaribo ni gitigitie na kirari maundu mamwe maria turarireirie na turona president aratwirira agiuka mweri wa kanana ni tugaikara thi nigetha turore haria mbeca ikuma nigetha maundu maria matigarite lanu yo ni togwa no ifatare ku expandwo tondu ni gakuhe kidogo nigetha gakorwo gakinyitirira na ni kura gwitu tukiri na potential nene muno ya gukorwo tugikorea na tutege thengiũ muno nwageithio ndi Martin wa Janet ndageithika muno akora HSC na cianginya ngano ati ni autuika director kundu kuda riu congratulations Muthuriti Martin wa Janet ndukamake kwi maundu njikaraga uguo ngimenyaga oro uguo mudede riu ri cogwetha Faith karibu sana asante sana uriho ni ndio kuo ndi na kauru ndaigwa ni mwarunga ndeto cia bũrũri wega tutiarunga ni thengiũ muno ndakena ni gucemania na Senator ngwiraga ndi cia holder kuria kwanyu riu no we mucuke
ati uthonire ndire ndathi nä kä ara na kä ratuä ka gä tironeka wega ona kä ara ndå kä ndaga å kaikia guo ritho kona kå rä a å ikä tie kä ara ngwiciria ndaigua ta tene athuri a tene maugaga atiriri thiä må geke atä ndwagetha må no manake gakä bugucia rä nä wega å tå cereire ndarä no twacokia ngatho må no tumana Gordon mwanake wetagwo Gordon ndanyita uikare ukimwetagwo Gordon niguo ndingwika ngikũrikanagia mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tugakorwo tukiaria ũhoro wĩgiĩ mediation na reke njĩte Agĩkũyũ thĩinĩ wa conversation yo ya mũthenya wa rũciũ senator Agĩkũyũ maũndũ mothe ona ng'ombe yathiĩ no magoti mũciari agwa no magoti turenda ũkaria ũhoro wĩgiĩ mediation mediation nĩ kuga atĩrĩrĩ no mwarie nja wa igoti handũ ha hathara koguo mũthenya wa rũciũ tukageria tu kwarĩria Agĩkũyũ kũmera atĩ kwĩ rũhonge rwĩtagwo mediation handũ ha gũtinda tu no macira mũratwara mũgate indo cianyu mũgeni ũtukũ mwega and God bless you gũtiga rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega and good night.
ĩ airumiria ndana rumo karĩrio mũthenya ũcio akorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ ehotore ahe muoyo ajikire thũmbĩ mũtwe maithori ndana rĩra makagirio mũthenya ũcio airumiria ndana rumo karĩrio mũthenya ũcio. Oh yes, rĩu twatigĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Delto Ihora rwĩtagwo ihinda rĩega rwa Martin Janet rũgĩtũkinyeria wega rĩu thaa ici handĩte thaa thita ĩna ndagĩka cigana ĩna ndagĩka mũgwanja. Good morning gũkũ tũkũngi nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo General Shohi wa Ithafethi. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ ngagĩcokia ngatho kũrĩ we nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩtwarithania hamwe na ithuĩ. Karibu sana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racoria. Nĩ ngenete na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ atwahete mũthenya ũngĩ mwerũ, nĩ atwambĩrĩirie ro wega na maũndũ megũkorwo me sawa. Ngai nĩ egũtũiga wega agĩtũrathimaga ona nawe wĩgũtinda wega maũndũ maku nĩ maikari wega. Ngai no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega biũ harĩa hothe ũrĩ kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ. Karibu sana. Njĩtagwo General Shohi wa Ithafethi gũkũ nakuo tũkũngi nĩ kwa Inooro. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe na niĩ nĩ ngũnyitĩte ũgeni ũndũ wa mbere na wĩ karibu sana. Rĩu rĩ wĩkũigua ũguo harĩ ũndũ ũngĩ eti ũgakĩingĩra kuo wega tũkambanĩrĩria na njĩra njega biũ. Mũthenya nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga Ladies Wednesday, nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra andũ aya na tũgakorwo tũgĩkĩmakũngũĩra wega na tũkamacokeria ngatho nĩ gũtwenda na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmatwara o kahora. Andũ aya matiendaga ihenya, mendaga o gũkorwo makĩrorwo na makarorwo wega hatarĩ na ihenya nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Karibu sana gũkũ tũkũngi nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo General Shohi wa Ithafethi ndakũnyita ũgeni wĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Tũkwambĩrĩria gĩthemba gĩkĩ. Karibu sana 22989 22989 ĩyo nĩyo namba ya SMS. No ũthiĩ kũrĩa kwa Inooro FM Facebook fan page twĩ live kana kũrĩa kũngĩ kwa @Inooro KE kũu nĩ mwena wa X kana kũrĩa TikTok twĩ @Inooro FM. Ũgĩcoka wĩingĩre ona harĩa ha YouTube ĩrĩa ya Inooro FM kũu guothe twĩ live na maũndũ macio nĩ megũikorwo me maũndũ mega mũno. Twĩna ndereti tũgũkorwo twĩnayo oro rĩu, koguo ikara wĩ hau na wĩkare wĩiguĩte wega nĩgetha tũtwarithanie nawe na njĩra ĩmwe wega ũkĩnjaragĩria ũkĩnjĩraga kũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na hatirĩ ũndũ ta nganja maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Thank you very much na karibu ndani ya Racoria. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Wĩ mwega? Wega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Ngwendaga kwaranĩria na Dennis. No cio. Dennis wĩ mwena ũrĩkũ? Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa?
Wilson ye kono gwetagwo Kimande. Haku nĩ Kĩmandĩ. Andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mũkiri. Rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi milioni 3. Ngai nĩ mwega. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Chief. Ũkoragwo ũrĩ chief? Wĩ cibũ waku? Kĩmandĩ. We Mũkiri nĩwe cibũ wa Kĩmandĩ? Assistant chief. We akĩrĩ we assistant chief wa mbere kũhotana milioni 3. Ngai nĩ mwega. Rĩu cibũ Mũkiri rĩ, ta geithia mũndũ ũmwe na kũu kana andũ erĩ. Nĩngũkĩithia my wife Naivasha. Yes. Na macibũ mothe ma Kĩrĩnyaga. Ndĩmere magerie mbeca nĩ yama. Hata najua kwenu. Kũrĩa Kangĩma? Nimefanya kazi sana huko. Ngirigaca. Warĩ Ngirigaca? Ndarutaga na Tropical. Warutaga na Tropical mwena wa kahũa? Ni yego. Koguo andũ a Marimĩra nĩ moĩ Mũkiri. Manjũĩ Maina. Rĩu wauma kũu nĩguo watuĩkire cibũ? Nĩ tũgũkĩbanga na ũrĩa tũgũcemania, Ngai akũrathime. Asante. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila uoga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndanditi hahũthũ rwa mĩrimũ ya thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860*411#. Ndanditi hahũthũ ikara na ndoya onati hahũthũ gerera maya ndanditi hahũthũ nema komereria maya nigeti hahũthũ. Kwamũkĩra rwĩmbo ndanditi hahũthũ rwa mĩrimũ ya thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860*411#. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ.
Oh yes, agekorwo wena mathina mari uragerera wina maundu maingi wewe agekorwo nginya ni guthiete uguo gugathuka gugakorwo ti kwega maundu ugakora ringi ni marathie uguo makahitana rwirirwo ni Ngai wikare wendetwo ni Jehova na ikare akuwi na akwendete hindi ciothe agwikage wega rwirirwo riu ni rwe review rwa mundu gwitwo Martin Janet na akigeithike muno na hatiri nditanganja guku tikonge ni kwa Inooro FM. Asante sana, thank you very much ni undu wa gwitikira guikara mitambo-ini. Hena kadera njirera tuthikiriria ikuria Rongo University mwanake uyu ajira etagwo atia ajira ni aje jetagwo William Wainaina no ria kiyo uyu etaga MC Willis mitambo-ini muno na tuthikiriria kuria kundu gwitwo Rongo University. Umesalimika kiongozi, thoma vio athire kuu kuraihu uguo gathome soma kabisa na aria othe maragithoma. Asanteni sana mundu gwitwo Peter Gashao ona kenena tuthikiriria ri kuria kundu gwitwo Seattle Washington. Thank you my brother, thank you ndakuona, thank you muno ni gucagura Inooro ni urathie na mbere na gutwamukira o wega. Ni dona tugegwitwo Nina wa Nina Zove ni ari kuria kundu gwitwo Murera Juja arajira ogeithie mami witu witagwo wa Nancy wa kuria muhathara kuria kundu gwitagwo muhathara kuria mwena wa Charity Edarasha no geithie cucu witu witagwo nyina wa Maige na wire mamu aige nguku nyingi muno ni ndirathie weekend ni undu wa thiguku nigetha we nawe mundu gwitwo Nina ugagithie urie nguku hinye wega hinye vio winye nguku wega vio wage gukundirikana andu aria mataririkanaga aria angi tutigagwo Nyairobi ni muhitagia you do a lot of harm ni muhitagia na mutiikaga wega no amenya hatiri bata wa kumuiga ni muhitagia gikoni urathie thiguku maririkana aria watigana guku Nyairobi mundu wa Ngai. It is not fair ungigicoka ningi ugithie ati gutwike no wathie thiguku arafu ni wacoka watiga mundu guku ai mutari thona inyu mutieroragire andu na mukaiguagira tha koguo riu we wivanga na by the way andu ni mambitie mivango ya kindu gigwitwo thiguku na njira nene ndio yaku gikinyitie ha ndio by the way mivango yaku ya kindu gigwitwo thiguku ikinyite ha ngikorwo nduri na muvango nduri na fomu ai ndiramenya riu uguteithika atia tondu aiko weekend nduri urambiriria kumibangira no amenya no ni ya Easter hena arume turari na handu maranjira reke ngwire coy ino niyo weekend iria tuthiaga kuma Good Friday tugoka Jesu ariukite ikara uguo ndirecirie ndiona arume ni moyagira nginya maundu matabataire gukorwo makioerwo advantage. Tom Gasau, good morning. Kuria kwao by the way ni good evening. Kuria kwao ni good evening. Tom Gashau, kuria kwanyu ni joy ni good evening. Ni joy ha ni madhama kedo thaa igiri thaa ithatu. Wewe salimikeni sana. Andu akuria kundu gwitwa Atlanta Georgia matogoretio mundu gwitwa Tom Kangethe geitheka muno muthuria. Asante sana, tunawapenda zaidi. Thank you muno no ngidirona ni ndakodona mundu gwitwa Apostle Kenywa. Thank you very much ndakuona ni guonete mundu gwitwa Uduro wa Njogu ni ngomuiketie ritho. Thank you muno Uduro wa Njogu ndagikuona. Good evening Shohi, mimi niko ndani kabisa ati mundu anyandikira akajira atiri yesterday's topic it was good that ladies should inherit from their father. Aya mutiri murarikia ndereti ino ikaira nyitithie ikaire ndie kurehe ekenji muti na njira nene atia. Haya mambo show ijitagwo Michael Kife show inashika proper. Salimia my mom kundu gwitagwo Kandara sub county ya Murang'a. Thank you muno mbere wa Kanyanjara ndakuona Njoroge Mtetezi kia Mutugu. Thank you very much. Ona ndona mundu gwitwo Kamau wako makuria Karimo Thaya ekuo theinie muno arenda kwendithiria his love woman crush when stage ari hari akiria-ine mathioya. Okay, thank you muno Shohi, karibu sana thakira rumwe rwa Julia Lucy jitagwo Dickson Mugoku makuria Shuka Tharaka. Thank you. Shohi kure Shohi ni kwega view ucio ni mundu gwitwo Joel Wategea ni ndakuona
he mundu rajita mucwe uri mwega ni ndire mucwe. I am not mucwe. Mucwe is mugambo wa murimi riu ri wakinengera muthigi wa ithe kanyiri muthigi wa makundo kenda wa ithe kanyi wa ndona ni urahitia riu ekunjeta mucwe. Anyway, thank you very much. Maiko Njogu wa Kiberigo ndakuona kanyiri wakuma kuria muthuru wa thoko thengio muno. Hena mundu ajira shohi, mimi niko ndani. Asante sana. Nimekusikiza demu koroine Nyeri na David Tabu ine muno jitagwo Kimondo Joseph, mwalimu Kimondo Joseph thengio muno mwalimu. Ona he mundu ajira etagwo Anthony Muriuki wa Gathigie kuria Karati na shohi de kwerwo te jitagwo wa Gacui na de thogoto mugumo-ine. Tuko pamoja sana. Thank you very much. 22989 ndumiriri yaku ikaigera kama wagere ndakuona ni ndona mundu gwitwo Murithi Maguka wa digital, ni ndona mundu gwitwo Njoroge Mugatundu wa Savera, no ndona mundu gwitwo Moina wa Ngara. Acio the ni maigirite. Karibu sana. He mundu urajira haha uyu ndingetiga no nginya ingetigirira ni ndamuishira arajira Shuria with General Shohi. I'm blessed. I'm 40 years. 40 blessed birthday to me. Itago Fauro Irora Muthoni aka kijana mdogo kuma kuria Kagumo Teachers Training College in Nyeri County. Ure mudogo to etago Paul Irora Muthoni aka kijana mdogo. Happy birthday to you. Ngai ni akwenda makiria ukure ukiendagwo ni indo. No, wambiririe kwendwo ni Ngai. Ukure ukiendagwo ni Ngai. Ngai angikwenda ri akuhe indo. Ngai akwende acoke akuhe indo. Anyita akwende akuhe indo aratoge cagurira ningwenda Shohi ndikwenda uyu hapana uyu kabari ndikwenda uyu ningwenda uyu ndikwenda uyu. Anyita Ngai akwende akuhe mbia. Anyita Ngai akwende akuhe mbia wicagurire arata hau kona atia mundu wa Ngai itihega kama wa maspika kana ogira mundu uyu atia. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Na hatiri ure tagaja maundu ni mega vio. Asante. Mundu wothe urathie na mbere na gutwandikira kuria gwa 22989 umothe twina ndereti gukorwo injega muno. Mundu gwitwo Mugiristi original wa thukia ndiriganirwo niwe ni ndakuona tikuriganirwo ndirariganirwo niwe. Ona mundu gwitwo Tony KE arajira mitambo-ine muno arenda rwimbo rwa Jane Muthoni. Nitugukorwo tukirora muthe tugane msiku ya kutambua ma ladies no nginya ugakorwo gitambura waku angikorwo ndutamburite waku riu ni wakiona ni urahitia riu hau ndugukiona ti hega ona hanini. Anyway, 22989 gugu tikoge ni kwa Inoro ni muci wa Tugina Otana, muci wa Rembesha Maisha. Ndiroka angikorwo nduri uragura tigiti waku kwa Rembesha Maisha ririkana ndina ciringi 10,000 ndina 10,000 muthenya wa muthe ni nengeretwo 10,000 na ici 10 jerirwo jarie muhotani ikiuga ni kwihanda thaa 10 gukiuga ni gukinya thaa 10 ni ngukorwo ngicarania na muhotani witu wa ciringi 10,000 Kenyan shillings kuria gwa pay bill number eno ya 525241 account ni kiugo Inoro. Tigiti ni wa ciringi 100 ndirenda hanyuke oro hau oro riu wiki uria wikaga ugure tigiti waku na wire Ngai agwike maundu. Oyo ni Elizabeth Nyambere rwimbo rwitagwo tiga twitikitie wi muoyo. Good morning.
Yes, roro kinyira mundu wothe uragerera mathina, mundu wothe ogereirio maundu-ini maingĩ hindi ukinyaga ukanyarire koguo kanyarire kanginya ukarigwo riu Ngai wa gituti watutiga atia. Rwimbo rũrũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Nyambere rwĩtagwo tiga twĩtĩkĩtie tu muoyo mwathani atĩ ndũngĩtũtiga tũngĩrĩ twateanĩria tũngĩrĩ twakinya handũ tukauga hapana. Hii imekuwa mingi sana. Thank you very much. Nĩ rwakenia mũndũ gwĩtwo Kamau wa speaker na njĩra njega arauga nĩ ararũkenera mũno ekũrĩa kũndũ gwĩtwo Kahatia ya Mũrang'a. Thank you mũno, asante sana, thank you very much. He mundu rwacokia kindu gigwitwo Cuba wega. Thank you very much, asante sana, thank you very much, asante sana, thank you muno. Daniel Mithamo ndakuona. He mundu rajira hello show hi uko namna gani? Mimi niko ndani jitagwo Emilio wa Mwiki na ndatinda wira kuria kwa Virginia Coach kuria Githurai 45 ni mitambo-ini muno. Peter wa Kamau kuma Kamae raja ni mitambo-ini muno ni aratuigwa Njoroge Mtetezi. Thank you ona Peter Kamau, asante sana. Ona Murage Warang'ata ndagikuona. Aya ona wewe na birthday mode mundu gwitwo Murage wa kuma kuria Rang'ata. Wow, happy birthday to you. Ngai ni akwenda ati my birthday together with my son. Haya koguo we waciarirwo muthenya umwe na your son no mukuru. No yo ngithi kwira mundu ati by the way we share birthday with my son. Hari andu megwiciria literally mategutinda magiciria muno he mundu gukuria ati koguo wewe wa miaka imwe na your son. Mundu by the way andu ni aingi ni ugataragiria nie mukuru no muthenya utoria ndaciaritwo ri noguo kimwana giakwa giaciarirwo. Ngithi gutwira ati we share birthday with my son andu ni megwiciria uru. Anyway mundu gwitwo Murage Warang'ata reke ngwire happy birthday. Ngai agwike wega agutongorie kiria kwenda kuhe na maundu magikoragwo me sawa. Ndakwira bata kindu kia mbere ni kuiguithania na Ngai, gia keri ni Ngai akwenda na kuiguaga riria ukumwita, gia gatatu ni akuhe indo, akuhe ugima mwega wa mwiri, akuhe mbia, arata ni wogecariria arata ni ugecariria ihinda ria kinya. Ona no wikare utari na uge kwenda ngiri na Jehova kwani iko nini. Anyway, that ina ndagika 37 guku tikugiri kwa Inoro ni uthire wagura tigiti waku. Kiu nikio ndenda wambe undariria gikondo gurite tigiti waku kuria kwa Rembesha Maisha. Riu hau neho turahitaniria na ndenda ugure tigiti waku kwa Rembesha Maisha niki ni tondu umothe ni muthenya wa ciringi milioni 1 thiini wa tabarira ya Hagaria. Turanengera na milioni engima 1 million Kenyan shillings. Nice ni bia utaravatara guko githaka nacio. Thikiriria uria ngukwira muthuri ni tondu we ni joe muhateke school fees ciana itiracoka date 28 beweke koja guoko koja jara kabere ciana iracoka tariki 28 thukuru. Koguo ni uravatara gukorwo rihite at least nuthu ya kindu gigwitwo school fees. Kindu gia keri we ni uravatara gutwara andu aku handu makarie makenete muthenya wa kindu gigwitwo witagwo atia muthenya uyu uroka uyu wa Sunday no eroka muthenya wa Easter. Andu aku ni uravatara kuma treat nduri kanyamo. Haya no turathie ciana ni iravatara guthie gucera gicagi tondu ni ingire we ciana ni cikarire muno na mahingite ni uravatara gukinya gicagi. He kanyumba utagitite gicagi, he kundu urakagira ng'ombe gicagi nduri uraka urike wetereire
Ako mundu arakwirira handu he mbia ukaregari na ngoja nini wewe wa ngoja nini wewe. Paybill number ikira ino ya 525241 account name dedo wikira kiugo inoro tigiti no wa ciringi 100 maundu maku na mo maikare memega thikiriria paybill number 525241 account ikira kiugo inoro naguo tigiti ugura wa ciringi 100 weka uguo maundu mego ikorwo memega muno memega vivi na hatiri undu tagaja maundu mego ikorwo memathaka. Karibu sana gakena na gacokia ngatho ni warathie na mbere na gututhikiriria wiratuigua haria hothe uri tunakupenda na tukwendete wega biu na thengio muno rindi ndona by the way gwire oringi ndina ciringi 10,000 gaka ni gacoca 10,000 kwa Rembesha Maisha icio nicio ngukonge kunengera ciita gacoca ndakunengera ici 10,000 ri we riu ni ukuhota gwikira mayo wega itanarikia show tutanarikia tavarire no tukugia na ndereti njega muno tutanarikia show haria thaa 9:55 no ginya tungihurira mundu umwe na tumunengere 10,000 Kenyan shillings. Paybill number ino ya 525241 ni joni ukugura tigiti waku no ikira kio ni tondu ciringi milioni 1 cienjira kiroko giki kuria kwa Rembesha Maisha. Paybill number 525241 account name kiugo na inoro no urigwo ni kwandika I-N-O na O-R na O. Aya tigiti no wa ciringi 100 ndugekire makiria ndugekire nyinyi no 100 maundu macio mangi ugatigira Ngai itihega hau 2020 maundu mathiete wega makorwo me sawa na makome chonjo makorwo me mathaka uko tikogene kwa inoro. Good morning. Oro
Yes, rũrũ nĩ rwa Safida Paul. Ũyũ akoragwo arĩ mũtungatĩri kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa. Rwĩmbo rwega. Very nice. Good. Rwĩtagwo rwĩrĩrwo nĩ Ngai. Very nice. Na hatirĩ ũndũtangaja gũkũ nĩ Koinoro. Good morning. Ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wega. Njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Thaa ici tũraria nawe. Thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 16. Thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 16. Good morning. Asante sana. We ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩcagũra Inoro. Now, tathikĩrĩria. Ndenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Na ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ na inyuĩ arume kwanja haha, by the way, arume haha niĩ ndenda tũkorwo tũkĩaria. Nĩkĩ gĩtũmaga arume Agĩkũyũ metigĩre gwĩka ũhiki? Nĩkĩ gĩtũmaga arume Agĩkũyũ, angĩkorwo by the way ũngĩenda mũndũrũme Mũgĩkũyũ, we reke ndĩmũigĩre ũndũ ũyũ atumia, ũngĩenda mũndũrũme Mũgĩkũyũ ambĩrĩrie gũthithina nginya kũndũ gũtagĩrĩire gũkorwo gũgĩthithinwo, mũpropose no mwĩre niĩ nĩ ndĩrenda, ona tiga gũtinda atĩ ũkĩmũpropose, mwĩre rĩu baby tondũ nĩ wakĩhikirie ndenda twĩke ũhiki wa kanitha, ndenda twĩke ũhiki wa kanitha, ndenda twĩke ũhiki, ona tiga gũtinda ũkiuga wa kanitha, ndenda twĩke ũhiki. Nĩkĩ gĩtũmaga arume Agĩkũyũ metigĩre ũhiki? Nĩkĩ gĩtũmaga arume Agĩkũyũ nĩ metigĩrĩte? Ũngĩthiĩ na gũkũ kwa rũgũrũ rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũgakora ũgũthiĩ ũgakora andũ acio rĩ, andũ acio thia elegant, wathiĩ kũrĩa kwa Jaluo ũgũkora you know gũtarĩ gwekwo ũhiki nĩ ũndũ mũnene mũno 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 mũno. No uka Central, uka Kenya, uka Mlima, guza watu ya Mlima metigĩrĩte gwĩka ũhiki mũno. He mũthuri tũraragia nake ngũcia nĩ weekend ĩrĩa ĩngĩ, mũthuri mũrata wakwa mũno. So mũtumia egũka akamwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ anga ngakũrĩa wĩra-inĩ nĩ tũretio kĩndũ gĩgwĩtwo marriage certificate, anga kĩhenya mũtũrabatara kũihũria na marriage certificate. Mũthuri amwĩra rĩu rĩ wethiĩ uge ndũrĩ, nĩ mekũmenya ũrĩa megwĩka. Amwĩra hihi na tondũ kanitha kwĩna kĩhikanio gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Jubilee rĩ, kĩrĩa mũhikanagia mũrĩ kĩmumu inyuothe, na tondũ kĩhikanio kĩu nĩ kĩroka mweri wa wena rĩ, no I think nĩ mweri wetano anga mweri wena something hau ũguo, niĩ ndĩreciragia twĩke ũhiki. Mũthuri ũcio nginya harĩa tũrarĩagĩra indo citũ, mũthuri ũcio no ararĩre stress. Niĩ ndireka ũhiki niĩ kũu nĩ gwathwo, ndingĩka ũhiki, niĩ ndingĩtĩkĩra, kũu nĩ gwĩtega kũu. Ndaigua mũthuri ũcio agĩa na ihinda iritũ mũno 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 mũno. Na ndakĩmũria atĩrĩrĩ, aya agĩkorwo no ũhiki wa kĩmumu rĩ, na we ona hatirĩ atĩ kĩndũ kĩnene ũrabatara gũkĩruta, nĩ mũhikanĩtie ciana mwĩ nacio, no gũthiĩ na ũgĩtwĩtĩre ka after party hau rĩ, nĩ ũkuona hena azia sohi ni ũhiki. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, niĩ ndirahikania, niĩ ndimũrĩhĩire indo, ndiĩkĩte. Akĩmũria kuga atakĩrĩ kũhikania nĩ gũthiĩ kuga I do, niĩ ng'ania wa ng'ania njĩtagwo niĩ Sohi wa the Faith, nĩ ndoya we ng'ania wa ng'ania ũtuĩke mũtumia wakwa aranjĩra macio nĩ matũhũhũ, niĩ ndireka ũhiki, ndingĩka ũhiki niĩ. Akĩmũria nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre gwĩka ũhiki? Aja tathiĩ ũrie mĩtambo-inĩ wigue kana athuri Agĩkũyũ nĩ mendaga gwĩka ũhiki. Niĩ ndĩraigua ndamaka. Rĩu nĩguo ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia? Nĩkĩ kĩgiragia? Nĩkĩ mwĩtigĩraga by the way? We mũtumia wa ng'ania, we ũratũthikĩrĩria, mũtumia wake hĩndĩ ĩrĩa wa proposite ũtwarwo kanitha-inĩ ũhikio rĩ, werirwo atĩa? Akwĩrire atĩa by the way? Hĩndĩ ĩrĩa wamwĩrĩte ithe wa mũrĩithi nĩ ndĩreciragia no twĩke ũhiki, akwĩrire atĩa? Nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ akwĩrire onawe ũkĩona haha rĩu niĩ ndatindĩka ũrĩa nguona ndirĩ ndona? Werirwo atĩa by the way? Werirwo atĩa? Kwanja ndĩmũcamithie. Imagine tũkĩte ũhiki waku, tũkĩte ũhiki waku DJ agekĩra rũrũ, arume Agĩkũyũ nĩkĩ mwĩtigagĩra?
Hapana, niambieni ni ndenda kuigua kuma kuri inyue. Na muno ndenda by the way nginya kuigua kuri atumia. We hindiria werite muthuri waku muhikanie uhiki wa kanitha. Akwirire atia? He ungi njui ya tigi. Boka. Aiwaga muno kana ina demu aiwaga kenete muno ndoraga guka akina sosoito oya matora netie more ithinga thecha muno ndarora baba na mami ngamenyori mwate ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae ohikiwe murio Yovire andamu akiona mboekete muno kimumirawa andamu agekena muno Nina mageria ngai negotombera tumia nego matokenagia totikamboeke ni uturo tondu nake ngai orindi ni acanukite ati ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae ohikiwe murio Okima wira-ini ukoragwo nogete muno ugikinya muci ukarutwo igoti na iratu ukaurwo kici citure cigathira ukondero ngima ukaria ukomaba kayuirio mai wioge ukamenya ati ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae ohikiwe murio Tendete kogea na demu na gotire ndemwe tendete kogea na chari irabine moigaga nira joyege agasama na ne matondo no ryo boro inekaga kamenya gotire mundu otasano kete ati ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae ohikiwe murio Dautia modo na doka utia wene muria iguagatia indiria muraki sana inga maitho ariama akumborire na wo inga maku ariama omumborire oya gwa kwiguru umwire ni wamenya ati ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae we murio ohikiwe murio ae ohikiwe murio Tunda rya ngoro uheaga wendo ngaigua taingiumwo ni ngoma
gĩcũĩ gĩkĩ kĩa engagement na teketi acitũkundanĩre waini no twakinya mũciĩ maindia we nĩ ũkũmenya atĩ ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo aĩ ũhiki wĩ mũrĩo Yes, ohikiwe moreo, ohikiwe very nice. Tago Mureithi John Walker, ohiki ni mautamu. Ukiuria ndiroria tere niki murega gwika ohiki wa kanitha andu a Ngai. Kwa nini nyinyi munakataga kufanya ohiki wa kanitha? Mundu anyandikira haha aratuma theketa mundu utetera-ini guku studio nginya ngarigo niki kirangia ati soi kai utoi mulima ni itungati we itungati meaning itingĩko ũhiki wa kanitha kana nĩkĩ baithu rekei ndĩmũtarage athuri kidogo rekei ndĩmwĩrage kidogo nona hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra mũtumia waku ũhiki kũmũganithia ũramũganithia mũndũ ũcio nĩ akoragwo ena ga feeling kange atĩ rĩu we andũ othe nĩ mamenya wĩ taken niki kigiragia mwikire atumia anyu hiki ndenda by the way twariririe ndeto eno nigetha nyambe first ndenda kwamba kuigwa kuri atumia aria manageria kwira athuri ao tuhikanie gikanitha ndenda kwamba kuigwa kurio njigwe response iria maheirwo njigwe ria merirwo second ndenda kuigwa kuma kuri athuri niki metigirite uhoro uyu wa kuhikania kanitha-ini githemba giki by the way ni uwi kaba muthuri athie agatinie kiande no ndagekire mutumia wake ohiki aya. By the way, kavathi akarenge kiande eki traditional wedding no ndangĩenda handũ arathiĩ kanitha-inĩ niki gĩtũmaga ni nini shida haya he mũndũ nginya by the way ũyũ arĩa othe ũmũthĩ mekĩte ũhiki wa kanitha turamahũrĩra rũhĩ he mũndũ anyandĩkĩra niĩ cohire ke njuge na njuge wega niĩ nĩ twekire ũhiki wa kanitha na wakwa Madamu Mary na nyina na Madamu Mary na nima wari mwega it was simple but enjoyable jitagwo Steven Kago ni Kairo cio ni mwega ni anjira wega ati ni ekite kiria ucio ni mwega ucio ni ahurirwo karuhe ni wa ucio ni mundu mwega ucio ni mundu mwega haya he mundu anyandikira akanjira shohi first thing that leads to scare a man to fear marriage is the cost that it brings you down. The cost that it brings you don't know if it will succeed or mtapata watoto j etc. Marriage I will do it later. Sawa? Yere mwene ngenaga. Uri muthuri waja nireke ngwire ni kwaja ni thogora mohiki ni ucio niguo nditigagira mahe ni gutiri horo wothe wa thogora ungi ha wanyandikira uyo nange ni avatara koruhi so aranjira sohi kama kawa ni tamakandekire uhiki with my wife witagwo Paris kana mama Abi cio mundu gwitwo Jabez wa kuma Thaya karuhi acio ni andu ariega cio ni arume ariega no kuigwa mundu agiuka gutwira ati acio arume matikinyanĩire ikirota tiga no kuigwa ndetoro haha horero hau ni baithere geide mwire niki gitumaga arume metigire uhiki ati ugira mundurume muthi mugeke uhiki wa kanitha aya ngiranyandikira haha witagwo Safida Paul ni mutungatiri wa kanjira sometimes it's only the fear of unknown ni uretigira tu waikarate tukwa kuhikania alafu tucoke tugatigana okay nini ndirenda muno kuigua muno kuigua niki kiu gitumaga mwitigire gutwara indo
thaa mũgwanja nĩ gũkinya kinya. Good morning. Ndenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ithaa rĩrĩ rĩngĩ, ndenda twarie tũhingũre ngoro, arũme tũmahe kamweke maikare mwena ũyũ tũigue, na watumia arĩa manera athuri ao mahikanie kana meke ũhiki wa kanitha maikare haha twĩke atĩa tũteretange. Sawa sawa. Thank you very much. 22989. No ngĩkũririkanie o tũgĩthiaga na mbere na kũrĩa regesha tũkĩaragia, thiĩ harĩa gũra tigiti waku, Rembesha Maisha, pay bill number 525241, account name nĩ Kiugo Inoro. Tigiti nĩ wa ciringi 100. nĩ ũkũgũra tigiti waku, nĩ ũrenda milioni ũmũthĩ, nĩ ũmĩbataire, ũraigua atĩa, ũrenda namna gani? Nini ndĩrenda mũno ũgũre tigiti waku, pay bill number ũgwĩkĩra ĩno ya 525241, atĩ ũgwĩkĩra ĩrĩkũ 525241. na tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgĩrĩ hanyũkoro rĩu, thiĩ hau gũra tigiti waku, wĩbange ũkorwo wĩ mbere, maũndũ magũkorage mbere. Nĩ sawa sawa mũndũ wa Ngai. Pay bill number 525241. Niki wetereire ciringi milioni ng'ima, ndirakwĩra milioni ũkarega, utasaidikaje wewe? 1 million Kenyan shillings, pay bill number 525241. niĩ ndũkariganĩrwo, niĩ ndĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gacoca ga ciringi 10,000, na no kona ũkũrĩ eno ũkuona ici 10 ndĩ nacio, ũcoke no we ũrĩthiĩ harĩa ũgwĩre ciringi milioni 1. Pay bill number 525241. niĩ ngũheaga riboti ũgaikara nayo, ũrĩa ũkwenda gwĩka na riboti ĩyo nĩwe wĩ nayo. niĩ ndĩ na ciringi 10,000, arĩa thaa 9 na ndagĩka 55 nĩ ngũkorwo ngĩkĩnengera na ciringi 10,000 o kuma gũkũ kwa Rembesha Maisha, no kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi milioni 1 kũrĩa kĩroko harĩa tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Pay bill number 525241. Ya njĩtagwo bwana Jefu. Bwana Jefu wa Inoro. Tabogeithio nĩ nyokabi no ko mũtiĩrĩgaine. Juthufu. Nyokabi. Ũyũ wa witũ wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kaga na gũkũ Gĩthũngũri. Na tũrarĩ Gĩthũngũri koguo twahoya irathimo nĩ ciacoka kuo. Nĩtaguo na ithuĩ twarigua tondũ nona tũrakĩrĩ hau Ayubu Kĩnyua. Na rĩu nĩwakĩona rĩu ningĩ kĩrathimo nĩkĩa wagĩcoka kũu. Na nĩkĩo twaroka kwanyu. Rĩu tũkwamba kwa ũwĩkĩra igana rĩ haha nĩgetha rĩgĩgũteithia gwĩka kaũndũ. Githĩ ti njega? Mũthenya wakwa no ũgakinya. Ĩni ũtũraga ũgeragia? Tũraga ngeragia kĩndũ ta mĩaka 20. Kuma hĩndĩ ya kanya. Ona rĩu kanya. Mĩaka 20 nĩ mĩingĩ mũno. Rĩu rĩ tũgwa tũkũnengera icio kwanja. Wĩbangabange nacio. Igana rĩmwe ka. We gĩtinde wega mũndũ wa Ngai. Waumĩra harĩa Nyambarĩ ũgeithania ha mũndũ wĩtagwo Biki. Nĩngũgeithania. Asante sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. We mwega. Wega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaranĩria na Dennis. No cio. Dennis we mwena ũrĩkũ? Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa? Prison kũndũ gwĩtagwo Kĩmande. Haku nĩ Kĩmande. Andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mũkiri. Rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi milioni 3. Ngai nĩ mwega. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Chief. Ũkoragwo ũrĩ chief? Wĩ cifo wako? Kĩmande. We Mũkiri nĩ we cifo wa Kĩmande? Assistant chief. We akĩrĩ we assistant chief wa mbere kũhotana milioni 3. Ngai nĩ mwega. Rĩu cifo Mũkiri rĩ, tageithia mũndũ ũmwe na kũu kana andũ erĩ. Nĩngũkĩija my wife Naivasha. Yes. Na masibu mothe makĩrĩnyaga. Ndĩmere magerio mbeca nĩ yama. Hata najua kwenu. Kũrĩa Kangĩma? Nimefanya kazi sana huko. Ngirigaca. Warĩ Ngirigaca? Ndarutaga na Tropico. Warutaga na Tropico mwena wa kahũa? Ni yego. Koguo andũ marimĩra nĩ moĩ Mũkiri. Manjũĩ maina. Rĩu wauma kũu nĩguo watuĩkire cibũ. Nĩ tũgũkĩbanga na ũrĩa tũgũcemania, Ngai akũrathime. Asante. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mererwa Samiro Ngũ na Isaia Ndũng'ũ thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Matũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo
mona wa mona mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kwamũkĩra rwĩmbo wa mona mere rwa Samirongo na Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio guo ngoche nĩkuambie mama kamũnja gũkoma cirika. Acirika matirandwara wega ngũthomere ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio akĩrĩ hau nĩ hega ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu minshabikina na dekupestena mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Avieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe waciĩkĩra thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Uma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Inoro shesheni yakwe nawe. Nĩciumaga kanua mbirĩtu ikagwa thĩ ona ngũkũ nĩyũmbũkaga ĩmbute mũkoro nĩ nyama ũhiki nĩũrekwa mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire mũirĩtu akanja kũkũria ngoro-inĩ yake no kamata no akorĩa kwendete ndariki wa itherũ no nĩndakũhoera Ngai agũkũranĩre kũmenya ũhiki nĩũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire ya kuonania atĩ nĩũrahika ndago kũnjũraga ngoro-inĩ nĩ wendo waku na wendo wa ma ndũthiraga ona ũngĩnduria ndingĩmaka ũhiki nĩũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũhiki ti ũndũ mũnene na wĩkwo mũthĩ rũcio thire Shama
mwega mukiikania Idori makwa maitekire nginuka ndakaire na nindakuoire Ngai agukuranire kumenya Wiki urekwa muthi ucio gathijano Ndukaiki kiundu munene na wikwa muthi rucio thire Sirithia viuria kwendete niki na nigwa we otamakaga ukijariria ciugo cierua na wicurania uria nkwaragiria ni ndinyiitie no we wendaga kundurithia ukinyira ati ni urahika wiki-ini urekwa muthi ucio gathijano wikoikitie undu munene no wikwa muthi rucio thire Kano ikukebe nowe nyendete Onongigoka wigisokio maindia nonga kuikia Matuko twina maingi muno magutura thino Uguo uherithagia ndari umenyage ati nonga riria Wiki-ini urekwa muthi ucio gathijano Wikoikitie undu munene na wikwa muthi rucio thire Oh yes, ona modo wa Jena Shohi tathi hau playlist-ini yaku caria rwimbo rwa Ndemethio rwitagwo uhikiti undu munene. O mundurume wanyandikira ogwo mundurume wanyandikira ati indu athaka uhiki wi murio thioro hau playlist-ini yaku Shohi hau macini-ini caria rwimbo rwitagwo uhikiti undu munene. Twambiririe discussion hau niguo ndero. Thank you muno mundu gwitwo Kanyingi niwe wanjira ogwo Kanyingi aria ukuria kundu gugwitwo Thika niwe wanyandikira njira Shohi tathie hau macini-ini yaku we igithi ndirenda kumenya niki gitumaga athuri tutikauga ni tutigeke uhiki kana twende maundu ma uhiki wa kanitha aya thie macini-ini yaku caria rwimbo rwitagwo atiriri uhiki ti undu munene ni rwa Ndemethio ero ni ndaigerera ndikane waigua gibungo kiu kia mbere Nisiumaga kanwa mwiritu ikagwa thi ona nguku ni umbukaga rimute mukoro ni nyama wiki-ini urekwa muthi ucio gathijano wikoikitie undu munene na wikwa muthi rucio thire aya hau niho ngwenda gwathikiririe na njigwe na nyite wega riu ndirakimenya wega woni waku ni uriku atumia ni njui magwite mwena uria wa uhiki wi murio arume riu mararumirira Ndemethio ndagikena ngiguaga wega ria ndaigua ni murambisa na kidogo ria ndaigua hena maoni ngurani no reke njurie by the way na ringukuria niki gitumaga gicunji kinene muno kia arume kuma gatagati ga bururi metigire gwika uhiki wa kanitha no munjirire ni gwitigira metigara mabibi mama ni mekumara no munjirire ni gwitigira metigiraga mutumia ni ekugia na cinene muno thiini wa muci tondu riu ni amenye na marriage certificate no munjirire ni metigagira mundu wa magite ndugu nake akigia kana ni ekumira niki kigiragia tigai aya ine ongiora nyandikira we agikuyu othe ti a Kristiano we tiga kugera do tige kugera kau ona koti ya Kristiano ni sawa magera ona aria aitheramu ri makirega guthie muthigiti niki haya sawa hebu anyandikira Shohi ukitaka kukaliwa kichwa fanya harusi hawa wanawake hawa watakuzungusha ujue hujui wanaume hawatakagi aibu za boma zao zijulikane jitagwo Joel Wategea
aya igwe eyo ne mwe he ungi wanyandikira cohi wenda kwĩita na mũrĩngĩti ĩkohiki mani mũrangeni ũmũthĩ nĩkĩ aya cohi I married my wife in church, both of us being the way you get a brand new car from the manufacturer. Most of my friends are married in church. Most fear costs, public and unknown. Itago James wa Kagemi. Karoheni James wa Kagemi. Aya he mundu anyandikira njira tene gikuyu kiendete uhiki muno no atumia makigarura magithondeka ni njira ya gutonga mageka divorce. Nikio mwitigirite aya cohi njitagwo Martin Njoroge mwene Isiri ndi mwena wa Isiri Nairobi niko tuned gwika uhiki ni gwitega juu ina cost na haiko guaranteed kama mtaishi milele. Okay, mundu wa njira niko na wawili muthe ena kadhaa so jijazie. Okay, ati tathikiriria niko na wawili muthe ena kadhaa so jijazie. Mimi naitwa Mama T na niko Thika. Okay, riu haha niho ndenda gukwira uthikiriria ati niko na wawili koguo Mama T ena mibango ya ena kamubango ga kando handu hangi nake muthe wake ri ena tuhiki ena baby mama ciiganona na kouja. Kwa hivyo jijazie kwa nini hawataki kufanya harusi. Haya baba witu soi yesa dirende no ya gwitia rwimbo ni ndienda mundu uretia rwimbo ndenda mundu uracangira ndenda mundu uraingira thiini wa ndereti itu tondu umuthi ino irakana ta wa mburu umuthi ino irakana fire niki gitumaga arume aingi agikuyu metigire na ni metigirite na njira nene muno gukorwo magiko hiki tukiambiriria ndereti tondu ona ndahingurira thimu yakwa ndirenda we ugure tigiti kwa Rembesha Maisha. Ririkana wagura tigiti uria urathii ukiguraga tigiti waku noguo mieke yaku ya kwihotanira irathii na mbere na kuingiha. Ririkana ndina ciringi gaka ni gacoca ndageta gacoca tondu no ciringi 10,000 we nawe uhote kugura tigiti makiria kuria kwa Rembesha Maisha. No ririkane tigiti waku wothe uri uragura kuma ndagika ino nginya orire ciriki handa thaa 4 within wa drone nene ya ciringi milioni 1 million Kenyan shillings kuria kwa Rembesha Maisha. Pay bill number 525241. Nidakia thimu yakwa niki gitumaga arume agikuyu aingi metigire gwika uhiki wa kanitha. Jari thimu nidakia 0722 200 720 0722 200 720. ni mwetigirite gwika uhiki wa kanitha niki aria nani njigue. Hello Inoro. Hello Joy. We mwega munene. Mwega njagirite biu. Karibu sana turaria nao. Kinya mundu unacinya guku kaunti ya Laikipia kaunti. Aha. Tauni gwetwo Ringiro tauni ndo ecemania na MC Comedian. Karibu sana MC. We ni wikite uhiki? Iri ndira kinya hau no ni ngoragwo ndiugaga ne ndiko uhiki. We no urika? Ino ndika nega kumenyithia no nginya ngeko uhiki. Wa kanitha. Wa kanitha no atia tondu ngire mugikuyu ti othe metigirite uhiki. Ti othe metigirite? Iothe tondu na ni ngire mugikuyu na ndigetigirite uhiki no ni ndiwendete muno. Niki gitumaga wiriririe gweka uhiki we? Ndiendete tondu njira ndiendete kugira njira ya mkato muno njendaga undu ndireka ukamenyithio ni king'ang'a-ini. Utangejonora thutha-ini. No kuringana na ni aria mararega kana aria maregaga gwika uhiki ri. Musti ni athuri na ni aria maramenya mena kiria mena andu mari nao hau mbere. Mari na mwana na hau mbere. Magathura giconoko. Nona riu nginya riu muria mwekite uhiki mundu okewera kugamia uhiki kiu ni giconoko kinene muno tondu ni agugiuka rugamia uhiki. Akathura giconoko kiu giothe na ningi ri. Na ningi ni gukora nginya mari na mukiona makirega uhiki uguo muno ri. Ni andu aria mostly ndikundi kwenda kuhuthira ritwa riu muno.
no bado nä wakora nä andå arä a matarä kä tuge no andå arä a kendie kå rä hå thä ra må no no wakora andå acio matiendete å hiki må no rä andå rä kendie kå rä hå thä ra må no we ndå rä hamwe cohi thengio må no asante haya we nä kä rä we må tumia å yå rä rä a werire må thuri waku atä nä å renda mwä ke å hikire tondå nä watarä må thuri waku no kä mwä ra nä å renda mwä ke å hikire akwä rire atä a wamå kä rire wacokeirio anja ya tari atä a we werirwo atä a nä må thee waku rä rä a wamwä rire nä å renda mwä ke å hiki good morning hello wä mwega kwerwo atä a baba witå nä kwega må no tå raria nau raria na må ndå å gwä two Kamau karibu sana Kamau we nä wä kä te å hiki we nä wekire å hiki ndekire ndĩkĩte ũhiki wakwa rĩ ona twekire tũrĩ andũ atano aya warĩ wa kĩmumu tondũ niĩ ndĩ wa Kethoreki rĩu rĩ ndĩ andũ a Kethoreki ona ũngĩenda mwĩke mũrĩ anyinyi nĩ ũgwĩka nĩguo niĩ nĩ ndekire rĩu andũ arĩa matendaga gwĩka ũhiki rĩ nĩ arĩa matendaga ũhoro wa kanitha arĩa matendaga ũhoro wa kanitha tondũ arĩa mathiaga kanitha rĩ tiga kanitha iria itagĩkaga ũhiki rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrega gwĩka ũhiki wehe kĩndũ sofa rĩ sofa nginyagia rĩu rĩ he kĩndũ ũngĩrira kĩgiĩ we gwĩka ũhiki he maũndũ ũngiuga nĩ ũrerira ngũkĩrira kĩ we nĩ wiganĩrĩte oro wega biũ wega biũ wega biũ ũhoro ũcio ũkĩrĩ ũhoro mwega ũngĩkorwo nĩ ũthiaga kanitha rĩ no mũhaka wende ũhiki no ũngĩkorwo ndũthiaga kanitha rĩ nĩ ũkũwĩtigĩra ona ndũngĩmenya wega wa ũhiki aca ndũngĩmenya ningĩ rĩu acio matendaga gwĩka ũhiki rĩ ona ũngĩtuĩria mũno rĩ aingĩ nĩ arĩa manyuaga arebi mũndũ ũcio ndarĩ bata na kanitha ona ndoĩ kanitha nĩ kĩĩ ona ndendaga kũrũmanĩrĩra na andũ arĩa mathiaga kanitha tuoya aingĩ ao nĩ arĩa matendaga gwĩka ũhiki no mũndũ ũrĩa Jumapili gũkinyaga akoya ibuku agathiĩ kanitha rĩ no mũhaka endio gwĩka ũhiki tondũ nĩ ndũĩ nĩ ũkĩenda kĩhanane na andũ arĩa angĩ nĩguo ningĩ kanitha nĩ ndũĩ nĩ kĩmũbundithĩtie wega wa ũhiki rĩu andũ aingĩ arĩa matendaga ũhiki matiendaga ũhoro wa kanitha kana angĩ makorwo matirutĩte indo tondũ ũngĩgĩtĩkĩrio ũgeke ũhiki ũtakĩracĩtie rĩu nĩ ndarenda gũthiĩ kũracia arenda maikare oro ũguo no rĩu mũndũ wothe wĩna mĩbango ya ũrĩa kwagĩrĩire rĩ no mũhaka eke ũhiki okay asante thank you very much asante no ndĩraigua no ndĩrathiĩ ngĩigua koguo arũme okay no ndĩrathiĩ ngĩonganagĩrĩria 1+1 nĩ ndĩrona rĩu okay sawa ninaenda nikijijazia hapa kule naoda nikiona vizuri okay koguo mutiĩtigĩrĩte okay reke njigue hello Inoro ukwerwo atĩa wĩ mwega baba witũ mwega mũno kũu nĩ kwa Inoro gũkũ nĩ kwa Inoro na niĩ njĩtagwo Waithe Fethi cohi Waithe Fethi na niĩ njĩtagwo ithe wa Gideon ithe wa Gideon wĩ karibu sana na ndĩ shabiki mwerũ ndĩrahũrĩte hwaĩ no tũtinahota kwaria mũno ĩratinĩka na ngakũririkana wega biũ ngoragwo Thĩrũ andũ etagwo corporation karibu sana Mĩrũ nĩ kwega Ũthĩrũ corporation good nĩ ndahamenya hau niho njitagĩra wĩra nĩho ngoragwo na nĩ kũthikagĩrĩria mũno cohi thengiũ mũno rĩu we nĩ wĩkĩte ũhiki wa kanitha niĩ nĩ njĩkĩte ũhiki wa kanitha aya we nĩ wĩkĩte ũhiki wa kanitha waca ndekire ndĩ mwanake aya ndiahikanĩtie rĩngĩ nĩ ũhiki wakwa wa mbere ũrĩa ndekire nĩ wa kanitha na ndekire December ya 1997 nĩguo ndekire ũhiki ona nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩ kĩhiko-inĩ
Ndio na miaka 27 uguo. Na nduri kindu ona kimwe ungirira. Iye ndingirira gwika hiki. Yake yothe ndĩrĩte kĩhiko-inĩ na mũtumia tũtũire nake na ndirĩ nderira na noguo maroiga atĩ matumia mekaga rĩ. Ũcio mothe niĩ ndirĩ ndona. Wakwa ndũrĩte nake wega mũno. Okay. Na rĩu tiga ũguo reke ngĩkũmakie. Mwanake wakwa nake ena mĩbango ya gwĩka ũhiki. Okay. Na nĩarahikania mwaka ũyũ kwanza. Na bara hiki nĩ mũru ndingĩtĩkĩra awĩke. Korwo hiki nĩ wonete ũru waguo ndũngĩenda ũhutanie naguo. Ingĩenda hutanie naguo. Ona tũrorete kũracia rĩu. Hau hakĩrĩ hega rĩu we. Rĩu nĩ wakiona rĩu ũhiki ti mũru. No arũme aingĩ a Gĩkũyũ nĩ mawĩtigĩrĩte ndiramenya nĩkĩ gĩtũmaga. Hihi no korwo wĩ mũrataguo ũkwĩraga nĩkĩ etigĩrĩte gwĩka ũhiki. Andũ mendigĩraga tondũ rĩrĩ cohi. Andũ makoragwo marĩ a mĩthia ĩrĩ. Mwena ũrĩa na mwena ũyũ. Na ndũgũ ingĩ ciana nja mũndũ akorwo ena ndũgũ ingĩ. Andũ hakindĩrie kĩhiko-inĩ gĩake na mũtumia wake rĩ agakorwo ena ndũgũ ingĩ ciana nja. Na ndekwenda kũmenyeka wega ũrĩa ahana. Rĩu atwarwo kanitha-inĩ kona nĩ gũkarehe haro. Rĩu nĩkĩo maregaga mũno gwĩka ũhiki. Ũhiki to nginya wate mwĩke atĩ mũcoke mũtigane. Kaere nĩ kũrĩ mekĩte ũhiki na magatũrania mĩaka mĩingĩ. Na matirĩ merire gwĩka ũhiki. Ũhiki nĩ mwega mũno cohi. Thengiũ mũno ndakena. Mũira waguo tondũ ona thaa ici tũraria handĩ o kĩhiko-inĩ na ndũrĩte na mũtumia wakwa wega mũno. Na ndũngĩrira onakĩ? Ndingĩrira onakĩ, ona hanini ndingĩrira. Good. Thengiũ mũno ndakena. Ndia kwĩra ona korwo nĩ mũru ndingĩtĩkĩra mwanake wakwa aingĩre kĩhiko-inĩ. Ona ndũngĩenda ũkorwo ũkĩingĩra hau. Na arorete gwĩka ũhiki ndorete kũmũracĩria rĩu. Tondũ ena mĩaka 26 rĩu. Na ndorete kũmũracĩria rĩu nĩgetha eke ũhiki. Thengiũ mũno nĩ ndakena na ũkĩgeithanio thĩrũ. Nĩ ndakena mũno nĩ kwaria nawe. Asante. Haya. Anga nĩ ndĩambĩrĩria kuona tarĩ niĩ hihi ndĩ wrong. Tokorwo hihi haya. Na nĩkĩ message ingĩ arĩa marandĩka kana arĩa metigĩrĩte gwĩka ũhiki nĩo maraga kũhũra makanyandĩkĩra message tondũ icio ciothe ndagũthomera nĩ cia message. Okay, ni ndarĩriai. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ akihuya mama T wa Thika ameniweka joto nikaogopa wanawake etagwo Diso wa Umoja tu. Ũngĩ ũrandĩka ũhiki wa Gĩkũyũ nĩ mũiganu. Ũngĩ wanyandĩkĩra kanjĩra sorry mapenzi ya arusi yanatesa mwanaume sana. I'm Solomon Gitonga from Meru. Okay. We nĩkĩ gĩtũmaga wĩtigĩre gwĩka ũhiki? Mĩtugo ĩmwe ndikwenda rĩu. Ona kava wikare ku contribute mĩtugo ĩmwe ndikwenda ona hanini. Sitaki hata kidogo. Ndikwenda 0722 200 720. Hello. We mwega? Ndi mwega muno. Karibu sana turaria nao baba witũ. Turaria nao. Gĩtagwo Mugo karibu sana. Nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ nyendete ũhiki no nyendaga kwĩrorera wene no ti wakwa. Ũkarĩngĩ Mugo ta cokera rĩngĩ cokera ciugo icio rĩngĩ. Niĩ wene no ti wakwa. Nĩ wendete ũhiki kwĩrorera wene no ti waku. Nĩ ũrĩa ndanona wakinĩ wakwa ekĩte ũhiki ũrĩa onithio nĩ mũka. Kayonirio atĩa? Mũndũ ũcio nĩ ahũthĩrire mbia nyingĩ mũno na mũtumia agĩcoka akĩmũtiga makĩũranwo ũmũthĩ njemanagia nake agĩthiĩ mabuti. Ngai tiga itherũ. Rĩu ndĩmũragia na kana mbeca icio angĩigire biacara. Rĩu kĩndũ ũhoro ũcio ngona mũtumia ekĩte ũhiki nĩ arĩ mĩrimũ mĩritũ mũno thĩinĩ wa mũciĩ wake. Nĩ agũticaga mũno. Rĩu nĩ nduga wakwa nĩ gĩko ũhiki nĩ ndĩmũkũrũra mũtumia kinya kuma mĩaka 65. Ũndũ ũramenya mũtumia ndangĩũra.
Nitwerete ciana tukaigania riu kamenya riu ndiri undu ndiretira ni muno koguo we ugeka waku wakinyia miaka mutumia akinyia miaka 65 hau no ingikirwo no ti riu ndi wa miaka iyo tondu weka thaa ici ni egugutigana ni ekugia na hinya muingi muno ndigitikira ngura iguri ricokere twikare thomage nandi ndigitikira horo ucio hey thank you muno ndakena kau ni ndakanyita kau haya aducio ni endete uhiki muno no ti wake ni agithie wene endete uhiki muno no ti wake ni wene. Hello Inoro. You have received a reverse. Asa uyu ureka uguo ni atige mitugo yo ti mega tuli andu agima kidogo ndiroya reverse call tafadhali ndiroya reverse call no tige kwiganithia na reverse call iyo ndioya ona wayeganithia nayo iyo ndioya please. Hello Inoro. You have received a reverse. Aya ake mundu we abe ukihure reverse call wiganie ni tukuoya tondu riu mundu mugima fiu asa ndigwika uguo ndigya reverse call thimu yako na ino ya studio ndiri handu mundu angehota kuoya reverse call please tiga mitugo tafadhali just wachana nayo nyandikira SMS ya Colombia ni ithirire nyandikira SMS ni ngumiona ni joe ni daetirie yoera ni zaitani waenirie ne joe ne daetirie yoera zaitani ashindwe tikaraga nyiki ngaririkana twikarite nawe nyumba ngaigua kurira kuma riria wandigire kuma riria we wathire ona wakujerera mucii ndionaga ndakuhurira thimu nduoyaga ndakwandikira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia twatungana nawe bara ndugeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondu ni njui ne daetie njoera ne zaitani waenirie ne joe ne daetie baby njoera zaitani ashindwe kuma washoka kwanyu no kindiga ona majirani manyona no gutheka atirore ni fala atirona ni jinga uyu ndari kindu giake no thaburia ndakurira thimu nduoyaga ndakwandikira message nduonaga ndagutumira email nducokagia ndatungana nawe bara ndugeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondu ni njui ne daetirie njoera ne zaitani waenirie ye ne njui ne daetirie baby njoera zaitani ashindwe ndakuhurira thimu nduoyaga ndagutumira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia ndatungana nawe bara ndugeiragia ndagutumira thuri ukora ndagutumira tumia karakara ndagutumira iretu kamaruma ndagutumira ciano kahura njoera sweetie njoera baby njoera darling tondu ni njui ne daetirie njoera ne zaitani waenirie ne daetirie njoera zaitani ashindwe ndakuhurira thimu nduoyaga ndagutumira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia twatungana nawe bara ndugeiragia
Joera baby, Joera darling, Joera sweetie. Todo ne joy, ne joy ne oe, ne joy ne oe, ne joy ne daeti yeah. Joera ne saitani wa hendi yeah. Ne joy ne oe, ne joy ne oe, ne joy ne daeti yeah. Baby, Joera saitani ashindo yeah. Ne joy ne oe, ne joy ne oe, ne joy ne daeti yeah. Baby, Joera ne saitani wa hendi yeah. Ne joy ne oe, ne joy ne oe, ne joy ne daeti yeah. Joera saitani ashindo yeah. Yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jeni mainĩte na kanda kana original version. Rũrũ nĩ remix, original yekĩtwo nĩ mũkanda ĩtagwo Bonnie Mushoki. Rĩu rũrũ nĩ remix. Rũgĩtũkinyĩria wega thaa mũgwanja na ndagĩka 35. Good morning, thaa mũgwanja na ndagĩka 35. Thengio mũno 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 mũno, no ndĩrakena nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe na tũgagĩthiĩ wega na mbere na ndereti. Asante sana, thengio mũno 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 nĩ gũcagũra Inooro. Nĩ ngwendete na no ngũthiĩ na mbere na gũkwenda makĩria. Wĩ wa bata we wĩ mũndũ wa bata mũno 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 mũno. Mũndũ ũranyandĩkĩra message ya etagwo Salome wa Fresh Meat. Salome wa Fresh Meat, thengio mũno mũno wĩ kũrĩa free area. Nĩ ndagũikia ritho ndakuona mwana witũ salimika sana. Reke ngeithie Team Rashuria die hard members me mitambo-inĩ mũno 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 matongoretio nĩ Lea wa Kari, mũndũ gwĩtwo wa Nyoike Makanika, mũndũ gwĩtwo Pyrex Peter na Lea wa Kari onake ho, na mũndũ gwĩtwo Helen Mama Ignatius. Aya nĩ marĩkĩtie kũingĩra, thengio mũno, nĩtũmwendete mũno, asanteni sana, nĩ ndamacokeria ngatho. Mũndũ gwĩtwo Mama Helen Mama Ignatius, nĩkĩ andũ aingĩ metigĩrĩte gwĩka ũhiki? Athuri aingĩ, by the way, kuringana nginya na uthuthuria wakwa niĩ mwenyewe ri, nĩwona athuri aingĩ nginya mekĩte ũhiki, athuri aingĩ mekĩte ũhiki ri matiĩkĩte ũguo nĩ tondũ wao kwenda, mekĩte ũguo nĩ ũndũ wa pressure cia atumia ao. Yes, mekaga ũguo nĩ ũndũ wa pressure cia atumia ao. Aingĩ nĩ metigĩrĩte mũno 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 gwĩka ũhiki wa kanitha. They fear, nĩ metigĩrĩte mũno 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 gwĩkĩra gwĩka ũhiki, nĩ metigĩrĩte mũno mũno mũno. Ndenda kũigua nĩkĩ gĩtũmaga arũme aingĩ metigĩre gwĩka ũhiki. We rĩrĩa waku amwĩrĩte mũhikanie ũhiki wa kanitha akwĩrire atĩa? Agũtũmĩire athuri makwĩre atĩa? Wetirwo nĩ mũhĩrĩga ũkĩrwo atĩa? Ũngĩ ũranjĩrĩte atĩ kwa mũhĩrĩga wao ithuĩ tũtiĩkaga ũhiki. Rĩu ndenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia wĩke ũhiki? Niki witigirite muno? Kai guthiaga atia mwana witu? Ni nini inaendaga bwana? Ni nini baya hai batani? Niki githia na mbere? Tareke thikiririe kuma kuri we 0722 200 720 0722 200 720. No na tukiaragia ni ndirenda ugurege tigiti waku kuria kwa Rembesha Maisha. Ririkana uhoro ucio ndukae kuoerera uguo na itheru, ugurage tigiti waku kuria kwa Rembesha Maisha. Pay bill number ni 525241. Account ikira kiugo Inooro. Tigiti ni wa ciringi 100. Ndirenda uthie hari happy bill number tigini no ya 525241 525241. Account wikire kiugo Inooro. Wona wekira kiugo Inooro maundu makorwo me sawa sawa. Niki kigiragia arume agikuyu meke ũhiki? Niki metigagira? Haya, mundu gwĩtwo Tony K.E. aranjĩra atĩrĩrĩ, ũhiki wa tene warĩ mwega. Thikũ ici mokaga ũhiki na maũndũ moru kana iheo icio igathukia endwa acio eri. Aya, okay, ino ndi ndanyita. By the way, nĩ ũrĩmaigua ũhoro wa andũ aya mathiaga baby showers kana nginya iheo iria irehagwo ũhiki-inĩ, ũkareherwo kĩheo gĩthiũrũrĩtwo gĩgoka gĩkarĩa indo ciaku ciothe kana gĩgagwĩka ũru. Kuri andu a muthemba ucio na gwiciria hiyo ni reason valid, yo ni reason valid. Ndenda kuigua atiriri, weri niki witigirite gwika ũhiki? Witigirite gwika ũhiki niki?
niki gitumaga wigue werwo ni mutumia waku mwiki ohiki ukamaka 0722 200 720 0722 200 720 jetereire thimu yaku taruru niru jetereire thimu yaku muno niki kiu gitumaga witigire gwika uhiki wa kanitha mutumia aturaga ugaga ni ndirenda uhikie kanitha-ini ndirenda gwikira neti-ini ndirenda u we nawe gukwa pana hihi agake 0722200720 hello sorry wi mwega ndaka na muno oi karibu sana turaria na ubaba witu njitagwo Martin Mwaura wi mwega wi mwena uriku ni ndi mwena wa Murang'a kundu gwitagwo Mathioya merere-ini karibu sana ni kuringana na niĩ rĩ andũ othe na arũme aingĩ mangĩaria kana andũ othe mangĩaria hau mangiuga atĩrĩrĩ no nĩ mawoni makwa niĩ nĩ cost we wĩtigĩrĩte cost niĩ no nyende gwĩka we nĩ ũtũraga wĩriragĩria no ndĩrirĩrie no ũngĩka maũndũ mothe constant ũtuĩke atĩ nĩ mũndũ aheo mbeca cia gwĩka ũhiki rĩ niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ no meke ũhiki haya koguo korwo cost no yeherio korwo cost no yeherio rĩ niĩ ndĩ na andũ aingĩ no meke ũhiki we nĩkĩ wendeire kĩ tondũ rĩrĩ first of all nĩ security ya wife yaku namenya maũndũ nĩ maingĩ mahapenaga na kĩ na nĩguo family yaku ĩngĩkorwo ĩrĩ njega na nĩguo maũndũ maku family yaku mũtumia waku angĩkorwo arĩ safe kana maũndũ ma family maingĩ nĩ moĩkaine mũno kuoguo rĩ it's kind of an insurance okay nĩ ndaigua na we ndakũigua ũhoro ũcio ndaũthikĩrĩria wega biũ na ndakena mũno kwaria nawe sawa thengio na ndagĩkena ndũgeithanie kũrĩa kwanyu biũ nĩ wega mũno asante sana thengio haya niĩ ndĩrenda kũigua nĩkĩ gĩtũmaga we wĩtigĩre gwĩka ũhiki wĩtigĩrĩte gwĩka ũhiki nĩkĩ we wĩtigĩrĩte gwĩka ũhiki nĩkĩ gĩtũmaga wĩtigĩre gwĩka ũhiki nĩkĩ gĩtũmaga ũbabaike werwo mwĩke ũhiki please angĩkorwo nĩ woreka mĩtugo ĩyo rĩ tigana nayo we wĩ mũthuri mũkũrũ kana mũndũ mũkũrũ ndunyandĩkĩre message 22989 na nĩ ngũkũhũrĩra arĩ niĩ hello kwerwo atĩa wĩ mwega ndũkĩhorie redio yaku nĩgetha tũiguane mĩhorie biũ nĩ ũranjigua wega ndakũigua wega yes tũraria nao rĩu tũraria na Mwangi karibu sana Mwangi atĩ Gĩthũrai ruta loud speaker tondũ ndĩraigua ĩna thĩna mũno ruta loud speaker aya rĩu njĩra kũrathiĩ atĩa we nĩ wĩkĩte ũhiki nĩ njĩkĩte no rĩu gagĩkorwo ũhiki rĩu ngũingagĩra njera haya tiga itherũ Mwangi ũingagĩra njera atĩa waingĩra njera mũndũ ũcio tũkamũgĩra nĩ weyoha na rĩu weyoha gũtirĩ ũkamũgĩra ona gũtirĩ ũkamũgĩra rĩu oĩ rĩu mwathiĩ no nginya athiĩ rĩu mũgĩtigana no nginya kinya igoti-inĩ mũcire kĩrĩa gĩothe mwethete mwoyane na akorire wethete rĩu nĩwona handũ hau na njĩra nguhĩ Mwangi ũrauga atĩrĩrĩ nĩ ũrerira nĩkĩ wekire ũhiki nĩguo nĩndĩrerira Ngai wekire ũhiki mĩaka ĩigana mĩthiru mĩaka 10 atĩ mĩaka 10 ui pole sana rĩu rĩ ũgwĩka atĩa rĩu na rĩu rĩrĩa korona yokire atĩ hĩndĩ ya korona nĩguo mathigire athiĩ na ikuua nginya ciana Ngai nĩ agũtigire ona mwĩkĩte ũhiki Mwangi nĩkĩ mwamwĩkire
gutire ndui wiganĩrio o coka tutari mwandike riu onire igithe mutiaugire for better for worse for angake. Yes, of course. Arafu egũgĩcoka agĩgũtige nĩkĩ rĩu? Niĩ ndakorirwo gũthiĩtwo ndahũra thimũ ngĩrwo monire mathiĩ monire mathiĩ mathiĩ kwao nĩkĩ hĩtĩtie gũtirĩ twathiĩ kũguo kwarĩrĩria augire we bonire athiĩ rĩrĩa wĩra ũgacoka nĩ agacoka rĩrĩa wĩra waku ũgacoka nĩ agacoka kai koguo we mũthuri wa kanitha ũngĩmũhe atĩa ndakagerie na ũkauga makururĩre hau makurure hau na karamu gatune andĩka hau andĩke hau ndakanagerie kamwiste nĩyo ũngĩona ĩ njega rĩu ngũrie rĩ rĩu tondũ nĩ wekĩte ũhiki wa kanitha rĩ rĩu nĩ ũreciria nĩ ũrebanga hihi no ũgĩcarie kangĩ tondũ ũyũ nĩ agĩthire kana nĩ ũgweterera nginya ũgĩre ũrĩa ebangire nĩ webangire ni rĩu andĩra kana kena mwaka rĩu no ũyũ ndũkũmwĩkĩra ũhiki aca thengiũ Mwangi nĩ ndakena nĩ kwaria nawe na ndĩcarire ciana atĩ wĩna thengiũ mũno asante nĩ ngenaga thank you arume mwĩrwo mũtikagerie gwĩka ũhiki na mũkururĩre na karamu gatune tuĩka nĩ mwanyita kai ni rũgano rũu rwa Mwangi nĩ rwa makia atigirwo nĩ mũtumia na nĩkĩ mũthiaga kwĩhĩta mũkauga for better for worse na indigua gũkirwo for better for worse angake ndu kwani kunaendaga labda gani kai gũthiaga atĩa mama Helen mama Ignatius tondũ we nĩ wekire ũhiki rĩ okay mũthuri ũcio atwĩra atĩ weka ũhiki nĩ waingĩra njera no ndĩrecũrania ciugo icio. Hello yes wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Maina wĩ karibu sana, wĩ mwena ũrĩkũ Maina witũ? Ndĩ haha Ũthĩĩrũ. Mĩrũ? Ũthĩĩrũ. Mĩrũ. Ũthĩĩrũ. Rĩu rĩ we nĩ wĩkĩte ũhiki? Hĩndĩ ndĩ mũbango-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ wĩ mũbango-inĩ wa gwĩka ũhiki arĩa niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ makoragwo makĩamba gwĩtigĩra rĩ nĩ hau kĩrĩa meciria gũtũmĩra na mũtumia ũrĩa ũgwĩka ũhiki nake then kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũma andũ aingĩ mahĩtanie rĩ nĩ gũteng'erera ũgakorwo nĩ wahikia mũndũ ũrĩa weka ũhiki na mũndũ ũrĩa ũtabataire koguo andũ aingĩ hau nĩ hakinyaga mũndũ akinya kwĩrira koguo we hatirĩ kĩndũ ũrona ta kĩngĩhĩngĩca na mbere ĩno? Rĩu ũndũ ũrĩa wa bata mũno no kũhoya Ngai akũhe mũndũ ũrĩa we nĩgetha ona mũkiuga nĩ wĩka ũhiki rĩu mĩhĩtwa ĩrĩa mũkehĩta ĩyo nĩ ikinyaga andũ aingĩ magakinya kwĩrira anga kaba ĩtangĩekire ũhiki tondũ nĩ akuga atĩ ũguo rĩu mĩhĩtwa ĩrĩa ndekĩtwo ĩhĩtanĩire rĩ ĩyo nga ndingĩthiĩ kũhikania rĩngĩ ndigwĩka atĩa no mũndũ nĩ ambia atue matua mega ahoe Ngai akuonie mũndũ ũrĩa we tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ makinya kwĩrira okay sawa thengiũ mũno ndakena nĩ kũigua woni waku thank you sana asante haya no aigua ndeto ĩyo ũcio mĩbango-inĩ ya gwĩka ũhiki hĩndĩ ĩrĩa ũngĩ ũgwĩtwo Mwangi wa Gĩthurai aratwĩra atĩrĩrĩ ndũkagerie na kauga tũkururĩre. Hello Inora. Received a reverse call. Ũcio tiganaĩ nake
andu nä aingä na no sawa tiri horo ndikå judge maybe ena horo munene muno na arikorwo no hote thimu ino ya studio ndingihota kuoya reverse call. In fact korwo no higeri angianyandikira namba hari ha 22989 anyandikire ndumiriri hau ni ngumuhurira ini getha hote kuona namba ni iriku iyo no riu agithie ugutinda hau. Anyway, hatiri undu ungi tugugika tondu tugugika atia we niki witigagira gwika uhiki witigagira ki uhiki niki witigagira gwika uhiki ta njira. Hello Inoro. Yes, kwerwo atia munene mutie na uru. Karibu sana. Nie njitagwo Cohi, we witagwo au? Nie njitagwo Jimmy Gathi kuma ha Kiambu thende guai. Jimmy Gathi tima Jimmy Ka Electricity. Jimmy Gathi ni. Karibu sana Jimmy. We ni wikite uhiki munene? Riu ure. Kindu kira guthia na mbere riri. Nona Okay, ni digeta wiki na likena mutumia na okire. Nona kira guthia na mbere riri. Riu rĩngĩ waikia mutumia rĩngĩ wa gatatũ ũguo na ti mũracĩrie rĩu rĩngĩ okorwo rĩngĩ wĩna rĩngĩ tũbia ũguo kero amba ũracie hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nginya mamu wao nake ti mũgũre rĩu mĩa kwĩna mũndũ mangĩ metagwo maũndũ ma ũndũire ũthikĩrĩrie wega kwena maundu maria iko maundu ma unduire okorwo rĩngĩ no mabatie guthie mutumia waku ndibatie kumuraciria kana rĩngĩ kuringana aciarirwo rĩngĩ kwao rĩngĩ no wa kana na angĩ akorwo rĩngĩ nĩ ahiku rĩngĩ ena sister yake na rĩngĩ nĩ mũhiku na ti mũracirie mama ndabati kuraciria uyu munini mbere yo mukuru riu maundu macio marite ihiko nyingĩ muno ona gũci athikiria ngina ya me hau no korwo no macangĩre ndereti ĩyo tondũ megũthiana ũrĩa mũbuatanĩte no rĩu wathi warĩa kĩagararu okora mĩciĩ ĩyo rĩngĩ nĩ ĩrathi nekagwa rĩu niĩ ngwenda gũcangĩra ndereti ĩyo nĩgetha na wathikiria nao magĩthikĩrĩria hau. Kĩũria nĩ rĩrĩ, we no wĩke ũhiki we? Niĩ ũhoro wa ũhiki ca tondũ niĩ ũhiki ũretigĩra kĩ? Nĩkĩ ũretigĩra exactly? No mathikũ cio ũhiki rĩ wĩigua mũtungati agĩkwĩra nginya maruta haya ũcoka rĩngĩ kũrĩa rĩngĩ wakĩgũra na ũkerwo no nginya wambĩrĩrie hana no nginya ũrute kĩna rĩu nona rĩu kũringana na niĩ ũhoro wa ũhiki ca tarĩu ũmenye nĩ ũkora rĩngĩ nĩ weka ũhiki haya ũkanina rĩngĩ weka ũhiki tuge rĩngĩ twĩ mweri wa kaigana twĩ mweri wena haya ũgĩkinya mweri wa kenda rĩ nwatanaheo karigu kaihugio ndagĩkĩte ũhiki okiuga nwatanaheo na mwana no nyita na hĩndĩ ĩyo nekĩte ũhiki wa kanitha okora mũndũ ũcio rĩngĩ kwĩna kaũndũ rĩngĩ aungumanĩtie na rĩu weka mathabu ma mbeca rĩngĩ rĩrĩa wakĩruta na andũ na marutano na mahathara mothe ma ũhiki na mũndũ ũcio anina rĩngĩ mĩeri ta mũgwanja nĩ agĩa mwana ũgakĩriguo kaĩ korwo kwĩna ihu rĩa mĩeri mũgwanja mũndũ ũcio akagĩa mwana ona rĩu weka mathabu macio ũkona matiraingĩrana rĩu kaba okorwo kũmenya na gũkũ na gũkũ nja reke tũmenyanĩre na kũu nĩgetha okorwo nĩ kũhĩngĩca ndahĩngĩca rĩ gũtirĩ kĩndũ yakwa niĩ gĩthiĩte na kũu atĩ ndathi ndatwara kana kĩarĩ nĩ mũtungatĩri haya
sawa sawa, thank you muno maundu make no ngithiria andu othe athi ndiguo othe na wanagera uguo ugakenjariria ngina nguria njini gathi hau uguo no kerwo thi ndiguo hau noguo munene hatiri horo ungi ni thank you very much, thank you azokia ngava muno, thank you muno. Haya no turathie we niki witikirite uhiki na mundu uranyingira cianda haha by the way ekairetu getagwo wa moyo praise ambiriria kunyingira cianda good cianda atiriu we so reke twambe tutigae no hiki cohie we mwenyewe we cohi weri ni wikite uhiki ni tiganai nanie pio wairimo wa moyo wachana na mimi ucio ni ucogothi twambe tudire na maria twina mwa mundu gwitwo Pyrex Peter aranjira atiriri mundu wothe kihiko-ine no uhenio kana uheneke tigwika uhiki kana guikara maheni wendo-ine ni maingi ta mateke ndaci-ini. Aya Helen mama Ignatius akanjira we cohi aca ti njera uhiki wi murio na mathakire uhiki wi murio ntuguthakite rwa John Walker niruo twambirie nario Aya Betty Joy mtoto wa mama aranjira wi murio ungitungana na mundu urakwerewa mutu munaerewana otherwise ni kururu ta macatha ni mururu ta macatha wacemania na mundu mutoyaine. Pyrex aranjira ni no budget na mibango tondu ithabu riu riothe ni riake na akorwo ni ndimwendete ndigucenjia ni undu wa gwika uhiki kana guikara. Okay ndori atiriri when wikite uhiki we hindiria wewe okay reke njarie na mutumia we mutumia uyu tondu he hindi wathiete ukanyenyekea ukera muthuri waku ni urenda ati ni urenda mwike uhikiri ni wathiete no kamuthaitha muno please ithe wangania ni ndirenda twike uhiki ni ndirenda ki ni wathire ukimwira ni urenda mwike uhiki agucokeirie atia akwirire atia hindi awamwirire ni urenda mwike uhiki kurienda namna gani thaa inyanya yatigaria ndagika 2 no ndagika 4 na 56 yatigaria ndagika 4 weri niki kigiragia wike uhiki nawe mutumia hindi ria woritie mwike uhiki na muthe agucokeirie atia. Good morning goko tikoge ni kwa Inoro mucie warembesha maisha paybill number 5241 mothe tura nganganira milioni ngima 1 million Kenyan shillings paybill number 5241 account kira kiugo Inoro tigiti ni waigana. Good morning. Kirionda kwaga toniga ngauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe one ndukadiga nyenda tu mweri umwe one ndukadiga gukwira ni gwenda niguo tikuiganu magi nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumanda kwenda nyuaga gakoma tokirio ndakwaga toniga ngauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga. Philip limits. Thank you daddy. Niko nyitera kamwana gaka. Zoni karimi wendoge gorago. Tako mamuilore kuleta nikomi. Uheage okamwe.
tuko nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumata kwenda nyuaga gakoma no kirio ndakwaga toniga ngauka ona ndiriaga nime mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga Kongo watu wapi salimiana Tumaini Supermarket Tani karimi pigana na kadi no kiria kamunyo nego kuiganania pesa cia kuonagia aigitone aiki nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumata kwenda nyuaga gakoma no kirio ndakwaga toniga ngauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga MC Muirore wako mothai Flex Autos Tani karimi kaire tu katati mano nyendire igo kugurire tuthio kuagoneza kio tigage kuthia nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumata kwenda nyuaga gakoma no kirio ndakwaga toniga ngauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga wa mwago kama kujigwera wote watu mwas twende wapi msawa epic Iberia Georgina Coastwise oyo tumwetaga mundu gwitwo Tony Young rwimbo rwitagwo he mweri umwe tu umenya ni ngwendete he kadiru njetereire kagirire very nice sante sana 22989 goko tikogene koinora numushio wa tugina watana jitagwo generali shohi wa ithe fethi kunaendaje muthenya mwega muno wa my ladies ni mendaga kurorwo na nyimbo iroka kaundu iramathaitha ndungimahurira nyimbo ihana cia nyimbo iramokirira ni mendaga guthaithwo kadogo magakorwo me sawa aya ndenda twambe turugie ithaa wona twarugia ithaa we nawe ukorwo kiingira kuria kwa Mpesa Maisha ukorwo ugurite tigiti waku haria happy bill number ino ndirakwira ya 525241 account wikire kiugo inoro tigiti wa ciringi 100 ugure wikare wihariirie wona twarikia kurugia ithaa uririkane ndina ciringi 10,000 nie ici no gacoca tu ndirakunenga hote gweterera ni tondu Jeff Kuria mena Nyox ni meguka kiroko na makoro magikunengereria ciringi milioni ngima 1 million Kenyan shillings na ici bio kuhota gwika maundu maku nacio koguo witikire gukorwo githii haria paybill number tiengine ya 525241 account ni kiugo inoro tigiti no wa ciringi 100 na ni njui ni ukuhota gukorwo kiingira ku wega na mu maundu maku maikare me sawa paybill number 525241 account ni kiugo inoro tigiti no wa ciringi 100 ndagutuma hau oro riu ni tondu ndiramenya milioni imwe no iguteithie na no iteithie we gwika maundu maingi muno he maundu ungika ungitikirio korwo no wone milioni no he maundu matiganite makunyitiriire maikarite uguo we nawe urarigwo riu ningi maya mangiaga kunjeherera ri ngacoka ndore nako githikiririe ngwira paybill number 525241 account ni kiugo inoro tigiti no wa ciringi 100 ni thaa 8 thaa ici na ndagika 3 good morning twambe turugie ithaa ni njitagwo general shohi wa ithe fethi we nawe ndiroka nigetha tuthie na mbere unjire atiri niki niki kigiragia wiki uhikiwe we waga gwika uhiki niki ni nini inazuia wewe ufanye harusi bwana ni kwa nini haujafanya harusi wewe
nĩ gũtwĩra wĩ mwega guo kwa ina na no cio Dennis wĩ mwena ũrĩkũ? Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa? Prison kũndũ gwĩtagwo Kĩmande. Haku nĩ Kĩmande. Andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mũkiri. Rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Ngai nĩ mwega. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Chief. Ũkoragwo ũrĩ chief? Wĩ cifo wako? Kĩmande. We Mũkiri nĩwe cifo wa Kĩmande? Assistant chief. We akĩrĩ we assistant chief wa mbere kũhotana mirioni 3. Ngai nĩ mwega. Rĩu cifo Mũkiri rĩ, tageithia mũndũ ũmwe na kũu kana andũ erĩ. Nĩngũkũigĩa my wife Naivasha. Yes. Na masivo mothe ma Kirinyaga. Ndimere mageria pesa ni yama. Hata najua kwenu. Kũrĩa Kangema? Nimefanya kazi sana huko. Ngirigasa. Warĩ Ngirigasa? Ndarutaga na Tropico. Warutaga na Tropico mwena wa kahũa? Ni yego. Koguo andũ marimera nĩ moĩ Mũkiri. Manjũĩ maina. Rĩu wauma kũu nĩguo watuĩkire cibũ? Nĩ tũgũkĩbanga na ũrĩa tũgũcemania, Ngai akũrathime. Asante. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mererwa Samirungu na Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Matũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mererwa Samirungu na Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana. Kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio guo ngoche nĩkuambie mama. Kamũnja gũkoma cirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Minshabikina na dekupestena. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Rĩu ũrathaka na mbeca ciothe waciĩkĩra thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
atia Ukira kaoru. Njitagwo bwana Jefu. Ate Jefu. Bwana Jefu wa Inoro. Tabogeithio ni nyoka bino ko mutiregaine. Juthufu. Nyoka bi. Uyu wa witu we mwena uriku? Nie ndi mwena wa Kaga. Kaga na guku Githunguri. Na turare Githunguri koguo twahoya irathimo ni cia coka kuo. Nitaguo na ithuĩ twarigua tondu nona turakire hau Ayubu Kinyua. Aya. Na riu ni wakiona riu ningi kirathimo nikia wagicoka kuu. Na nikio twaroka kwanyu. Riu tukwamba kwa gwikira igana ri haha nigetha rigiguteithia gwika kaundu. Aya. Githe ti njega. Uthenya wakwa no ugakinya. Ni uturaga ogeragia. Ai turaga ogeragia kindu ta miaka twetu. Kumo ende ya kanya. One ru kanya. Miaka twetu ni mingi muno. Riu ri tugwa tukunengera icio kwanja. Wibanga nacio. Igana rimwe ka. We gitinde wega mundu wa Ngai waumira haria Nyambari ugeithania ha mundu witagwo Biki. Nikugeithania. Asante sana. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha nijitikirie nega telefoni BCLB license number 241 kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM, shesheni yakwe. Inoro, shesheni yakwe nawe.
Oh yes, tumwetaga mundu wetwo Jimmy Wayu ni rwimbo rwitagwo Karejo. Very nice. Ndirwendete muno rwa Jimmy Wayu ni na rwatukinyiria wega thaa 8 riu ina ndagika 15 na riu ndirenda kuoya thimu yaku, ndenda kuigua niki witigirite kihiko. Yes, ndenda kuigua niki witigirite kihiko, niki gitumaga wigue kwerwo ni guku no wiki uhiki ukaigua to ngimaka, niki gikumakagia kwerwo ati no uhikanie umakaga niki? 0722 200 720 720 niki gikumakagia riria kwerwo ati no uhikanie umakaga niki? Umakaga niki? Reke twaranirie iyo thimu iyo. Hello. Kwerwo ati wi mwega? Ndi mwega muno sohi. Njĩtagwo Sirwasiana. Ati witagwo u? Sirwasiana. Good. Karibu sana Sirwasiana. Thank you muno. Niĩ nakugaga nĩathuri veri marahũra thimũ tondũ ngeretie. Aca nĩ yaingĩra. No ũhorie loud speaker, ndĩraigua ta ĩraruta echo na ndiraigua wega. Avai ndio loud speaker no thimũ yakwa ina volume nene lakini siko kwa loud speaker. Okay, no ndĩragĩkũigua nĩ sawa. Iyo na leo ndio ndavoria. Kimenyaga kana nĩ mĩaka yakwa kĩhiko ĩrathũkie kana ndĩmenyaga kĩhiko na ango ĩngĩ. Rĩu thaa ici nĩ wonaga kĩhiko na ango ĩngĩ? Nĩguo ndĩrauga ndĩmenyaga kana nĩ mĩaka yakwa ya kũhika ĩthũkĩte kana nĩ nyonaga kĩhiko nĩgũthiĩ kĩgwanja nyonaga pandram tondũ rĩ nĩ tũkiugaga form paper forward. Form paper nĩ ndĩkĩmĩũĩ forward ĩkoragwo ĩrĩkũ? Form paper nĩ rĩrĩa mũragĩa twana mũraenjoy maybe mũkahe enjoy honeymoon mũkahe enjoy what you have looked for. No forward ĩkoragwo ĩrĩkũ? Forward rĩu ĩtia hĩndĩ ĩrĩa mwĩna mathĩna, hĩndĩ ĩrĩa mũragerera maũndũ matarĩ mega. In sickness and in health. Yes. Maũndũ acio nĩ mancangaga mũno. Nĩkĩ? Imenyaga nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra. Ndareke njũrie, we ndũrĩ wahika kana nĩ wahikĩte? Kũhika nĩ scam. Kũhika nĩ scam? According to me like a scam. Niki nĩ ũrĩ wakigeria we? Nĩ ũrĩ wageria kĩhiko kĩu ũreta scam? Ndĩkĩrĩ ndageria no ĩtageria kũ imagine. Those years nĩnjendete tũindo tũtũ twakwa na thayũ. Nĩ twakinya kũhikania nĩ tũgũikara thĩ twarĩrĩrie indo ici njendete na tondũ mũhiki ndakĩhikaga na indo nyambe ndware indo gwitũ. Ndatwara indo gwitũ na kamũgũnda ngũrĩte tondũ no ngũigua thoni kwandĩka mũthuri wakwa mũgũnda-inĩ wakwa. Ndũngĩmwandĩka? Ingĩmwandĩka tondũ onake ũrĩa ngũkũragũrĩte ndanyandĩka. Hau mũronjoragia what is marriage in real sense kana at what extent nĩguo hike njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩ nĩguo njĩtanie na mũndũ ũyũ burĩ na nduĩke wake nake atuĩke wakwa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũnĩte kĩ nake agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aũnĩte ndũ. He mũndũ ekwarĩtie vau mbere kĩu njaria gĩkĩrĩnyaga akauga kĩhiko gũtĩ mũndũ atangĩbũthĩra ũngĩ ũru ona mũthuri ona mũtumia. Niĩ nyonaga ta ndĩngĩthika ningĩ tũindo tũtũ twakwa tuothe nyendete mĩaka ĩyo rĩu ndĩnayo ningĩ tũtuĩke nĩ twatuĩka twa mũndũ atĩkia advantage yo ningĩ ambiganĩrie. Rĩu ndeka mathabu acu ngona kĩhiko sometimes ta scam. Nĩkĩ gĩatũmire mũtigane na ũcio waku na gĩakĩrĩ kĩega? Nĩ ndĩrĩ ndabika. Ndũrĩ wahika we?
ndire ndavika no ndacuthia aria mavikite na aria mavikanitie na aria maratigana kona vaikiviko ni scamu aca ukwenda ukigerie no kohi ni kiega no naria vai ukwenda ukigerie nari gwitigira ndau ni kuhara niguo mugikuyu ugaga na ndakwira no koro gwitigira ndau kuno kuvara patistigwa na kuvika no kuvara utuika eti status quo yungicemania no waigego riaku igego anga no tukiambire guikarania tutambite gwika ubiki tungigakinya igego riu njigua riu nirianjia kunyita biu tugeka ubiki bingo iyo ndaigua ndeto nwaigua ndeto iyo ndanyita uhoro ucio no ndiguke discourage aria marenda kuvikania ni mavikanie na aria marenda kuvikania nimeke ubiki no niyo ndeto cio ubiki ona ubiki ndeto cio ubiki na muvango wa ubiki ndithiaga ari no kiveo ni ngureta kiveo kio ubiki ni ngureta no mivango niyo utari nayo mivango ndukanyona ari antu arutithia andu mawira maritu muno tugatera andu mawira within 1 week or 1 month ni matigana na niguo twokite kuina ati no I'm not discouraging aria wiri ni kuvikania na kuvika no ambai mwike mathabu mumenye ati what extent tutagatekanire advantage. Thank you muno, asante sana thank you very much. Uzetagwo ziko ni siro wa ciana ajira marriage is a scam. No marriage is a scam. Mwina marriage is a scam. No augire marriage is a scam. Hello Inoro. Halo Sofi. Yes, kweli watia wi mwega. Ndiye nayo rutinga. Karibu sana. Asante. Tura ne mundu uri muthuri uria ugwitwo ng'ang'a wa kuria kundu Murang'a. Karibu sana. We ukuga atia? Kahumbu odi. Reure. Maundu mangire ke njuge ritwa nimokire gukorwo matena uteithio. Tariu no ndakiuga ni tweka uhiki. Ndio tweka uhiki ona ndiumirire kaundu wothe gakoni uhiki. We nduri weka uhiki? Ona ndigwiciria no njeterere gwika tondu kuringana ni nduri na kindu kina umithio tondu no ngithie guku kwa mama uhikire gwithio na maingi ugikora kuu ni maya riu turakiuga maneti na ki riu no ngithie kinya mathiko-ini ri ni gukorwo rero atiriri tukanehite na kindu o giothe guku twike no ucio kinya na twathie kinya uhiki uria wa Jesu ri ndigwite magemio maingi mariho ati Jesu ni okire ni ageithia ni kwihitirio hindi no mundu umwe tureka uhiki nake ri ona nditumirie mitaratara tere arumagirwo na tene ndiu ni gituikaga maundu kicietu no gwiciria tukoragwo twiciria cita maundu tondu riu no ngirora hindi ria uria bado wa etagwa Yusufu kana uyu wa Bible-ini uyu wa Araeli uyu wa Leso Araeli etagwo Hatha riu muthuri uria wathiete kwa mama weku uria mundu gwitwo ni Jakubu. Yes, ni Jakubu. Haya athie ringi ndarumirie mitaratara iri erigu ati ithue no nginya turute wira miaka fulani acoka ningi na akendaga uria munini na kuu watho wari ati wambe uhiki uria mukuru no uyu nake athiite rugiire miaka 7 akiurira akirwo ngiko ni ukwendaga ri kiongerereo miaka no yani condition riu haha ri tuoka guku gwitu tondu maundu maya mothe reke twikike ni kureherwo mundu hindi no ona mutiri undu muiga yani no nginya ugikorwo ni wathie kumenya mucii
weka atia ukarumirira koguo kuringana na niĩ no bataire no ko hiki no uri ko ri uyu wa tuge ni top dressing ire ukorwo ni umirire me tratarere ire haria yo no ko no aciari ni makikorwo maru makanyamu ni gego na magikuga ngemi kana uria me kana ni mahoya ni megukorwo makimenya ha ri twamba guthii step imwe aya turi o hau ningi ukona atiriri ningi muno mundu mahikaga na mundu uyu ri rĩngĩ hĩndĩ ĩno ũrahika rĩ ena ihu kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ona gũthiĩ ona gũthiĩ kũracia wĩna mahu to kwega ti kwega nĩ magĩkorwo ti wega nĩguo tondũ nĩ ta gũthetha ũrathe yani nĩona rĩu koguo rĩ niĩ ngeciria atĩ aya arabu ningĩ kũrĩ angĩ kinya na mũndũ akoragwo ena mwana kona ndũĩ nĩ mwĩkire ũhiki rĩu ũhiki ũcio no korwo na maũndũ maingĩ atĩ arĩ na kĩ na githĩ ndona no harĩ ona gathĩna ena gathĩna aya haha ningĩ rĩ twoka twarĩ ageki ona ũcio wa Jesu niĩ ndingĩre handũ harĩ ũgĩkinie no gacawi na andũ angĩ ona makoragwo na mbara na njohi ona kũracia ta hondoki ndarenda njohi rĩu ndĩkĩigagwo na rĩmwe tũrũmagĩrĩra maũndũ tutĩte kũ gĩ tondũ no harĩa no aigwo na Jesu athondekire ĩrĩa hĩu na rĩu haha na ithuĩ tũroiga tũtikwenda njohi na tũrĩarũmĩrĩria Jesu aya rĩu tũgĩkorwo tũtirarũmĩrĩra Jesu rĩ na tũtirarũmĩrĩra ũndũire rĩ tũngĩkorwo twĩha kata tũgĩkorwo rĩu tũgĩsapotwo nĩ kĩ tondũ no nginya mũndũ athiaga thĩ gũsapotwo nĩ magũrũ nĩguo rĩu ũngĩkorwo ndũreka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ na tũrĩ na arabu ũmenye rĩu ona kũrĩ angĩ makoragwo kinya mena ciana ona kũu mũciĩ ahithĩte ukamenya rĩ mwana mwĩkire hau naho rĩ egũcoka harĩ ki atĩ tondũ tũracitana nĩ yaga rĩu ngeciria thiĩ maũndũ mangĩ nĩtwĩkaga no tũtikoragwo twĩ serious tondũ ta rĩu haha no nginya ũkorwo nĩ wathiĩ wamenya mũciĩ weka atĩa rĩu angĩona mahikagia mũndũ ona ndoĩkane mwana ndoĩkane mũgũnĩ ona na nĩkĩo wonaga okorwo ũhiki wa tene nĩ wa mũgĩkũyũ nĩ warũmaga tondũ ambaga mũndũ endaga amenyekaga ona atarĩ arathiĩ kũhika ona matarĩ mareka atĩa kana atĩa ũgathiĩ nĩgetha o hau mũrathiĩ makinyanĩ no ho ũrĩmenyera haha rĩ haha nĩ gũte nĩwona tondũ rĩu okorwo nĩ ta kũngĩkinya mũndũ agagĩturia atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ tondũ rĩngĩ rĩ mũtiahikana tondũ kwĩ maũndũ mũhĩrĩga tahikanagia o ũguo rĩu rĩ ũngĩkĩra kũrũmĩrĩra mau mothe rĩ ũcoka gwĩkora maũndũ-inĩ ũterĩgĩrĩire na ũtamenyaga ũrĩa marathiĩ nĩguo aya mũirĩtu ũyũ no agĩkorwo nĩ mũndũ rĩngĩ mũthomu harĩa ndũkĩrĩ mũthomu haha rĩngĩ mwahikania rĩ no harĩ ũka kahũthania ũguo ũkona maũndũ mangĩ nĩkĩo ona ihiko itirũmaga rĩu thikũ icio na itirarũmaga nĩkĩo ũigua rĩu nĩho ngairwo kahiko kangĩ ga kamwenci rĩu kau ke Bible-inĩ kana ke Ũgĩkũyũ-inĩ hatirĩ handũ karokĩra rĩu niĩ ndarora ngona maũndũ maingĩ ũkona rĩu hau we ndũkwenda maũndũ maingĩ gwĩciria mokĩrĩa ma gũtũhĩngahĩngĩca hatirĩ tondũ rĩrĩ ta rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na mĩaka o twendi kĩndũ kĩhiko-inĩ onokorwo nĩndagĩcereirwo hanini na gwĩcererwo hanini rĩ naho harĩ ona gĩtũmi tondũ maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi na niĩ ona ndarĩ athiĩ kwao atĩ nĩ kũrara yani ndarĩ athiĩ kwao nĩ ũndũ wa onokorwo ndĩ kaũndũ kahana ona tondũ kĩhiko kĩigagwo nĩ Ngai manage maitũ nĩguo nĩ ta ũrĩa ũrona rĩu ningĩ thikũ ici kwĩna mũtindo ũngĩ wa kĩrĩa wa baby shower sawa ũndũ ũmwe mũru mũno tondũ hĩndĩ ĩno ũreta andũ mwanenda wacoka weta andũ hau kĩhĩri ona angĩ nĩ ndũĩ ta rĩu ndũĩ kwĩ maũndũ mariganire makĩrĩa magĩtagwo rĩrĩ gĩtagwo gĩta mũndũ wĩna kĩheo onokorwo ti kĩega mũno no enakĩo tondũ ona rĩngĩ ona no akorwo atoĩ andũ a gĩta nĩma no anyita na rĩu tondũ ndagĩta kĩrũrĩrĩ hau moka rĩ na mwanenda rĩ tũramũceherekea kĩ nĩguo na ndũĩ kana gũciara mwoka atari atĩa rĩu ũgakora maũndũ maingĩ marĩa twĩ namo rĩ magũtũteithia mũno nĩguo tondũ matirĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na rĩu ngakĩenda gũkĩrĩkia njuge nĩtũkũbatara rĩu maũndũ matũra ta rĩu ona
hau nengo kigwetete na magoti-inĩ ũgũkora andũ aingĩ arĩa maratigana nĩ arĩa mekire maũndũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ mwagĩtigana rĩ tigũkiuga kaũndũ karĩa karĩ ona gatiarĩ kagĩrĩru ona harĩa mbere nĩguo na rĩu ũmũthĩ ona kwĩ gĩtanda kĩaheanagwo mũhiki rĩu akaheo gĩtanda nĩ aciari ake ũmũthĩ ũndũ ũcio ndiũkaga nĩ ũkoragwo kuo ndũtũraga na rĩu tondũ ndũtũraga rĩ na nĩ mwahikania rĩ mwagĩthiĩ gũkoma kuo angĩkorwo ti gĩtanda gĩkĩ mũrare gĩkĩ mwaheo nĩ aciari angĩkorwo gĩtanda hatikĩrĩ tigũkiuga ona ũhiki hatikĩrĩ tondũ ona ũhiki nĩ gĩtanda kaĩ gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩguo mwagĩũka hau gũthekania kana gwĩka concert rĩu rĩu ngwendaga kuuga twĩna thĩna ĩnyi na maũndũ maya mothe me gũkũ gwitũ na niĩ ona njugaga maũndũ maya ona marehirwo ndĩmarĩte mathũkie rũrĩrĩ tondũ ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩruo Ngai oĩ na nendete kinya ona kĩ-Bible-inĩ tondũ ona ũngĩrora ona Aisiraeli na Agĩkũyũ rĩ mĩtugo ndĩatiganĩte mũno. Thengiũ mũno reke tũhe mũndũ ũngĩ tũigue woni wake nĩtwakena thank you haya we woni waku nĩ ũrĩkũ we woni waku nĩ ũrĩkũ nĩkĩ gĩtũmaga wĩtigĩre gwĩka ũhiki wĩtigĩrĩte gwĩka ũhiki nĩkĩ gĩtũmaga wĩtigĩre gwĩka ũhiki 0722 200 720 07 22 200 720 tajira nĩkĩ gĩtũmaga wĩtigĩre gwĩka ũhiki we hello Inoro nĩ kwega biũ mama ĩci ũrĩire kũ rĩu maneti mũkũng'athia kũingĩra ekera karibu sana asanti sana rĩu niĩ njuge woni wakwa rĩ we twambĩrĩrie nawe nĩ wahikĩtio kĩrĩa kanitha-inĩ ndiahikĩtio kanitha-inĩ no nĩ ndakĩrĩ na certificate yakwa DV mwathire kwa DV ka mĩhehu ũbatiĩ akoragwo ge ka mũhehu tondũ no nginya mwambe mũtangathe ciumia ithatũ mbere no rĩu njuge atĩrĩrĩ reke rĩu twambe twehere hau tũkendere pini niĩ woni wakwa nĩ atĩ arũme rĩ ti kĩhiko metigĩrĩte nĩ ũrĩa marahikia ti kĩhiko metigĩrĩte nĩ ũrĩa marahikia mũndũ akarora akona rĩu mũndũ ũyũ marĩ ona twakorwo rĩu twĩna ndũgũ rĩ mũndũ ũyũ githĩ twathiĩ ũguo agarũrũke ndĩmomĩrĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ atumia tũtakĩrĩ twakorwo tũrĩ ega na ũmenye tũtirĩ twakorwo tũrĩ ega rĩ ewa rĩ gũtigwo nĩ mũthuri we rĩ hanini akarore mũgũnda na nĩ Ngai wamũhete wĩra wa kũrora mũgũnda rĩ ambĩrĩirie kĩherehere na nyoka agĩthũkio kĩongo ũguo nĩ wonanga nĩ mũũmbĩre wa mũtumia kwenda gũthikĩrĩria iũndũ igũtũma anyitwo nĩ mũtũhũhũ ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ arũme aingĩ meciragia ũhoro wa kũgũra mũtumia o ũndũ ũrĩa mangĩciria kũgũra mũgũnda tondũ mũndũ mbere ya kũgũra mũgũnda rĩ nĩ aũthuthuragia agathiĩ akamenya kana mũgũnda ũyũ harĩ andũ angĩ marenderio kana harĩ andũ angĩ makĩũrĩmaga mũgũnda ũyũ agathuthuria akamenya kana nĩma nĩ mũgũnda kana nĩ bara tondũ ahota gũgathia kore kũrĩmagwo nĩ maragita gũkagera marori nginya mĩithikiri nginya huirubarũ no arũme ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ mũtumia ti ta mũgũnda tondũ mũgũnda wa ũmenya nĩ mũgũnda ndũgacenjia mũgũnda wathuthuria mũgũnda waku wega wĩna guarantee no mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na ndanoiga ũguo haha ndereti-inĩ ĩngĩ ndatũraga ũrĩa wamũĩ mũndũ acenjagia o mũthenya kinya niĩ ngũrĩte ũguo ngũrĩte nĩ njenjagia o mũthenya
o muthenya tondu hari maundu maroka muturira-ini wakwa nimo muthungu etaga input ngona ndaga ri gucenjia ni uturo wakwa ni ukuharagana ndugukorwo wi mwega no riu gwati uria wiho munene muno ri na ciana citu cianake citurekereri ni ati ground uria kuhana airetu aitu maracenjia aingi magathuka magakorwo ni mendete mbeca muno na indo cia thi koguo makarituhira athuri ao muno na nä njiguĩte ndereti nyingĩ haha harĩ we cohi nĩguo ũrĩa arũme monetio nĩ atumia ao koguo ndingĩkua arũme ũru nĩ gwĩtigĩra kũhikania tondũ airĩtu arĩa tũmarereire rĩ menaga kacoro nĩo menaga kacoro keho we na nĩ mahĩtia maitũ ithuĩ arĩa twamarerire na haha redio-inĩ ĩno kwa niaba ya atumia a rika rĩakwa nĩ ndahera tondũ nĩ ithuĩ twagũire tũkĩaga kũrera airĩtu aitũ wega tondũ ithuĩ tũkĩrerwo nĩ twekagĩrĩrwo mĩkana mĩnene mũno ya wahika ndũkanekĩona na taniĩ tondũ ndarĩ njorua ya gũthitũka ũguo ngora-rĩ ningĩ hahũrirwo hanini nĩ mũthuri nĩ ndoraga tondũ ndingĩaimanjinire tũkĩrũa na mũthuri wakwa atĩ kana ndĩmwĩre ciugo nene nĩ twekĩrĩtwo thithi ũcio koguo njĩre anake arĩa mekuo na athuri arĩa mekuo maretigĩra kũhikania atĩrĩrĩ mbere ya wĩkĩte ũcio hiki tathima mũndũ ũcio wone angĩgarũrũka-rĩ kĩrĩa kĩũru mũno angĩtuĩka nĩ kĩ na gĩthũngũ nĩho mũthũngũ oigaga what is the worst that she can become ũngĩona no atuĩke nyamũ tondũ kũrĩ andũ nyamũ no kwaria maragia ta andũ-rĩ tigana na ũhiki na nĩ sorry mũno tondũ airĩtu aingĩ arĩa twĩnao mena ũnyamũ mũndũ nĩ mũtumia wa mũndũ na ndaraigua thoni gũthiĩ kũrũra na kũu nja ũcio hana mũgũnda ũngĩrĩmwo nĩ matinga ũgere marori ũgere kinya wheelbarrow kũrĩ angĩ nao tondũ mũndũ ti mũgũnda ira ararĩ moro rũciũ gatua nyaga koguo mũndũ angĩthukio ũguo aigue atĩ mũtumia ũrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ wake no agarũrũke atuĩke kĩndũ kĩũru biũ-rĩ reke tũmũrekere age gwĩka ũhiki ũcio ona angĩrũmwo nda tondũ rĩrĩ anake aitũ matikĩonire ruo mũno nĩmonire ruo mũno na tondũ maũndũ mathiaga ũguo magacenjia-rĩ reke tũgĩe na kahinda ithuothe o mũndũ rita rĩake tũgerie gwĩcokera tũmenye tũrĩire ha tondũ twaga kũmenya harĩa tũrĩire tũtirĩ na rũciũ tondũ andũ mahana nyamũ makũrera ciana ihana o nyamũ nĩguo thank you mũno nĩndakena cohi asante sana mama Esi na ndũgakĩũre mũno Ngai agũteithie ndũgakĩũrage mũno ndiriũraga mũno nĩ gathimũ gakwa kang'athagia kũingĩra rĩmwe aca no karĩingĩraga rĩrĩa kenda Ngai ateithia gakaingĩra na wanaracũri othe ndĩmere nĩ ndĩmendete thank you mũno nawe cohi Ngai witũ akũrathime na akwende asante nĩ ũcenjagia reke njuge kĩrĩma nĩ ũtũcenjagia mwĩcirĩrie thank you mũno ndakena ũrathimwo nĩ Ngai na akwende asante amen you too etagwo mama Esi mama Esi nĩ atũtaraga mũno atũheaga ciugo cia kĩndũ gĩgwĩtwo kũtũmĩrĩre nĩũĩ by the way kuishi kwingi kuona mengi uguo niguo gikuyu no nĩ mũthweri ugaga uguo kuishi kwingi kuona mengi
Ori atiriri niki gitumaga witigire gugeka uhiki wa kanitha. Witigirite uhiki wa kanitha niki? Uhiki wa kanitha uragia ki niki witigirite oguo? Nindenda muno kumenya niki gitumaga witigire uhiki wa kanitha. No na ngimenyaga ndenda gukwira uthie kuria kwa Rembesha Maisha. Riu thaa ici itigitie ni thaa 8 na ndagika 40 ni kuga itigitie tutigitie ithaa rimwe na ndagika 20. Ithaa rimwe na ndagika 20 ri ici no igucenjeria muturire waku. Kindu kia mbere urabatara kumenya ni ati ungingira kuria kwa Rembesha Maisha, paybill number wikire ino ya 525241 account ni mwikire kiugo inoro, tigiti waku wi hau. Wene wagora tigiti waku, paybill number ya 525241 account ni mwekira kiugo inoro, tigiti ni wa ciringi 100. Wona weka uguo maundu makome sawa sawa. No ririkane ngiuga ni kurekereria tabarire no haria thaa 9 na ndagika 55 nego ikorwo ngikunengereria ciringi 10,000 ciringi 10,000 na ici ni gacoca gagukwira uthie na mbere na kugura tigiti waku makiria nigetha kiroko giki uhetuke na milioni ngima 1 million Kenyan shillings. Paybill number ni ya 525241 account name ikira kiugo inoro, tigiti no wa ciringi 100. ni njui we mundu urabatara mbia wi muikaru uru na njira imwe kana iri ingi, but he maundu ngika. Paybill number 525241 kenjuke riu turikireria. Wendo ni mwega wena mundu kwendete, indi ciothe uriguaga wiganiire, ngoro igakena githithi gigakenga, ndukaorero takana karukenge. Ngai ndathimira mundu uria nyendete, indi ciothe Jehova kamugitagira, anyonia wendo na nie ngamuonia wendo, na ndikana kinye andu nie ndiricukuo. Kwa muirore urio nyathuna uraigua tia we. Wendo ni mwega wena mundu kwendete, utumaga wewera-ini ukaigua kuinuka, ono tari mbia ukaigua rendo nyumba, wendo tumaga mundu au ni atarite. Ngai ndathimira mundu uria nyendete, indi ciothe Jehova kamugitagira, anyonia wendo na nie ngamuonia wendo, na ndikana kinye andu nie ndiricukuo. Wendo ni uri hinya kuri aria maui, utumaga mundu wena icoka karira, nithikira kana gwecuco takana, ititheru wendo ndumenyaga jamba. Ngai ndathimira mundu uria nyendete, indi ciothe Jehova kamugitagira, anyonia wendo na nie ngamuonia wendo, na ndikana kinye andu nie ndiricukuo. Juma iraga Mose wendo ni uriru, wendo ni uri ruo riria matigana, utumaga mundu ugenda kenda ringia, keita ndakarumithia ringi, noherero ningi akombo gwitikia. Ngai ndathimira mundu uria nyendete, indi ciothe Jehova kamugitagira, anyonia wendo na nie ngamuonia wendo, na ndikana kinye andu nie ndiricukuo. Ni hinya uriku ukoragwo wendo-ini, ndanarira muno na ngoro igatura, ngahitana maito tendikenda ringi, no muthu uyu aratano njitanaga baby. Ngai ndathimira mundu uria nyendete, indi ciothe Jehova kamugitagira, anyonia wendo na nie ngamuonia wendo, na ndikana kinye andu nie ndiricukuo. Yoro top scorer uruwaiguo we.
inyori koyo korago wendo-ini ndanarira muno na ngoro igatura ngeitana maito tendikenda ringi no muthe uyu aratano njitanaga baby Ngai ndathimira mundu uria nyendete indi ciothe Jehova kamugitagira anyonia wendo na nie ngamuonia wendo na ndikana kinye handu nie ndiricukwo Dan the DM Iris Production Wira mwega Etagwo JN Gakuhe Gaida Thimera uria nyendete mwathani umurathima Studios Oh yes, very nice. Rubaro wega muno guku tikugi ni koinoro. Good morning. Dakende tigetie dagika 14. Dakende tigetie dagika 14. Aya. Wendo ni mwega wena mundu kwendete inde ciothe origuaga waiga Aya mundu gwitwo Chege wa Step ndakuona wi kuria Cocoa Beach kuria Florida aranjira ati cohi maundu mathukire riria twetikiririe atumia mathie komesa atumia guthie komesa oramaanisha atia by the way atigiriire Sam Kinuthia kiuga ati tuhingicirie riria manengerirwo ibande gwathire atia we kuthi komesa ndikuga ati tathathaura ukaringi munene ukaringi ni uratute ni urenda gutuma theke na no ko ni undu serious thathaura good karibu sana 22989 ndumiriri yaku igakorwo njega muno we kengwire ndumiriri icikire guku we andu mokaniriire he handu ndirerora ka discussion kena waskadau kiherie ngaigua ta ingetheka waigua makira ni ndingihika nie ni ngahika anga gugaikara gugathi anga ki asa ndori atiri niki kingigiria we wende kuhika niki kiagiririe gitumaga waigua ati mundu no eke ohiki ukamakoka ina ugathie ria kamute haya he mundu uranjira akorwo arugamiriri oene matiguanaga nyumba yao maroka no hingari kurugamirira ri giaku ni gigatura aya ni sawa ni no ni ndiraigua Mwangi wa Ndawa wathubukia kanjira ohiki mukuhita okay dina nyite ogikuyu giake ni kirito so hikwerwo ate tabarira ni njega ndaguthaitha ungiona kamweka ndirenda request ndagikeno ndirenda kuigua niki kigiragia we ukorwo gika ohiki ito ni utinda ugithaithwo ni mutumia waku ni tweke ohiki baby ndenda gwika ohiki wa kanitha sweetie kurathia ate niki kigiragia wike ohiki wa kanitha we 0722 200 720 0722 200 720 ndenda muno kumenya niki kiu gitumaga wetigere gwika ohiki 0722 200 720 eyo niyo namba ya studio hora jigue kamwira ndagika ici itigarite ri reke jigue niki kigiragia we mutumia uyu tonu wathiete kwariria muthuri waku kamwira ithe wa macaria angau ni ndirenda twike ohiki wa kanitha ye kigwathire atia hello Inoro hello yes we mwega munene wakwa ni kwega muno turaria nau witagwo ati witagwo u ni urora hello asia ni ora 0722 200 720 0722 200 720 niki kigiragia wiki ohiki niki witigagira hello Inoro hello kurathi atia hello aya 0722 200
720 wewe itigirite kiniki kigiragia wiki ohiki. Hello Inoro. Yo ila baby. Kwero atia we mwega? Eko wajere Mwagida wakuma Subukia. Karibu sana Mwagi Medicine. Wiki ile ukora mwo gitwara Timuru. No kamera kindu kimwe. Ero aigi makoragwo metereire mwikire mbete na ndiwe kire kiara. Ati makoragwo metereire wikire mbete na ki? Na ndiwe kire kiara saini. Aya ekira saini arafu? Indo ne ciatuika cia kuinana. Uyo naje kunyarira we urenyihia indo mutikaunane. Aya haya. Hau no mutego koragwo wi hau. Koguo thaici arakwenyihiria tondu ni aramenya mutiikite ohiki. Mutiikite ohiki no ekira mbete na ekirwo kiara. Ni uguo ni wona thina. Thina ti ati ni gukorwo andu makoragwo makenete. Aca baroraga ati ugetigira guconoka. Ugutira kumirire ni gwitigira guconoka. Akuona indo mukiunana. Indo wakoragwo mbara. No mugiko iki ni muthakai. Ona indo kuruta indo nyingi kuhuthira tiwira. No niĩ gakorwo thutha-inĩ. Mukiunana gucoka guthie. Uliona kihiko karuga. Ugathie ria kamuti. Ngai. Uguo ndiare kiago kiarari. Hau ndiho mambagiriria nguthi. Thaburia ni akuigirira metha-inĩ na imenja. Uigurage. Haiya. Thengiũ mũno Mwangi Ndawa. Sawa akeire ne kiatire. Asante. We ati atumia mwambagiriria nguthi mwekate. Mwambagiriria nguthi ndiwekira wekirwo kindu gigwitwo kiria wona wekirwo kindu gigwitwo kiara wekirwo mbete kiara alafu ndiyo agacoka agekira kirore kwisa maneno hau niho ndeto yambagiriria. Hello kwerwo atia wi mwega? Hello nduraiguika? Mwangi wa Kamau karibu sana. Wagaturu South. Ewe. Yende tindrame igua. Okay, kwa gane gote. Nigia githukira ha munene wakwa. Yedi kohiki na mundu. Niki kigiria wiki ohiki. No akoya miaka maite. We kohiki ne jera ni citho direct. Ate tazokera point hiyo, tazokera hanini. We kohiki ne jera ni citho direct. Niki. No akoya miaka maite. Niki kai wanaite na gitari haha. Murete ciana mukaigania no ungi munini araga indo ciaku. No gute any time. Akuo tonga aku. Serious? Ai serious. Kai we ugereire hau? Ye DJ kohiki. Ndungika no we na mutumia? Na kana DJ kohiki nake. Ona ngihara matu ndungika kohiki nake. No atinirie ne kana kai kohiki. Ai. Ogo ni gwokore. Haya, thank you muno ningienda kumenya niki agwikire niki utamwihokete. Yo itahokete ni wadana nange. Angi wana magereire maundu. Ona mecii meiji. Nyama banaguka. Weka. Ndungigeria. Ukigeria. Haya, thank you muno. Asante. Ni ucio ni ajaka ati gwika hiki ni njera-ini citu. Cio ni ajoya by the way murato mathekeriki. Haya, muthuri gwitwo Tom Kang'ethe uranjira don't try. If you haven't done a wedding, don't try. Ni nyonete andu
mena bad experiences ciĩgie mũndũ gũkorwo ekĩte ũhiki, akanjĩra pereka dawa rĩ na ishie hapo. Hasa Shohi, chunga sana hawa wa mama wa kanisa, they are very dangerous. Ati weana andũ mena experiences mũndũ kaigua haha mũndũ nĩ athire nĩeko. Kwanza hawa wa mama wa kanisa, they are very dangerous. Hello Inoro. Hello kwari watu we mwega kaĩ ũragĩkira ndũraria? Ndĩ mwega. Karibu sana, tũraria nao. Mwaria na Derie. Deri wa Embu, karibu sana. Asante na shukuru. Niĩ ndingĩhota gwĩka ũhiki. Nĩkĩ kĩngĩgiria wĩke ũhiki Deri witũ? Ũhiki rĩ? Nĩ ndekĩte. Na ndeka ũhiki thutha wa mĩaka 37. Nĩ ndiũĩ harĩa twahĩtanirie na mũtumia. Wekĩte ũhiki na mũgaikara mĩaka 37 na mũtumia? 37 tũkagĩa ciana 5. Na mwana wa mũico tũkabanga ũhiki witũ wake. Ahikanie. Kuma hau rĩu gũgĩtuĩka kwarĩ mweri 21 July 2011. Mũtumia ndiũĩ nĩkĩ agarũrũkire agĩtuĩka akĩambĩrĩria kuga atĩ athire oigĩte atĩ nĩ ndenda kũmũnyita kĩa hinya. Haiya. Na tũgĩthiĩ cira kwao December 2011. December 11. December 31. Na ageta mwana wake wa mwanake athio oige atĩ ekwenda baba na mami matigane. Orio nĩ athuri arĩa marĩho na atumia arĩa marĩho kĩama kĩrĩa twarĩ nakĩo hau mwana orio nĩkĩ ũkwenda thoguo na nyũkwa matigane. Oigire mũthee nĩ athire kũnyita mami kĩa hinya. Akĩũrio kaĩ ũkomaga nyũmba ĩyo yao nĩgetha ũmenye nĩendaga kũmũnyita kĩa hinya. Akiuga aca ndikomaga nyũmba ĩyo no akĩũrio wamenyire nakĩ? Akiuga nĩ mami wanjĩrire. Rĩu ciakinya hau ndũĩ athuri marigirwo nĩ atĩa mangĩcirithia mwana ũcio. Na mwana ahoeirwo rũtha nĩ nyina. Kuma hau nginya ũmũthĩ tũtirĩ twacokanĩrĩra. Kuma 2011 mweri wa mũgwanja. Kuma 2011 mweri wa mũgwanja nginya ũmũthĩ. Tũtũraga ũguo. Na rĩu rĩ wĩikaraga wĩika kana nĩ weciririe hihi wĩke atĩ? Niĩ ndecire ndaiguire ngoro yakwa yathũka biũ. Tondũ ciana nĩ tũciarĩte nake. Nĩ ndwarĩte rũracio. Na akaheanwo kanitha-inĩ nĩ ithe. Na tũgeka ũhiki na tũkagĩa ciana icio ciothe. Na rĩu kuma thiĩ rĩu ndiguaga nĩ ndaiguire ngoro yakwa yatuĩka kĩndũ gũtarĩ mwena-inĩ wa ũhiki. No njuga ingĩona mũndũ mwega ũtarĩ wĩna adabu no tũikaranie. No ũcio ndonire tarĩ ngoma oima tondũ oririo ũkĩheanwo kanitha-inĩ nĩ thoguo nĩgetha ũhikio rĩ. Nĩkĩ gwacoka kuga mũthuri ũyũ nĩ arenda gũkũnyita kĩa hinya. Oigire ona gũtuĩka ũguo nĩguo kwarĩ no ndigũikara kũu. Rĩu ciakinya hau ndũĩ rĩu ona ndarakarire na niĩ twarakia na andũ na gũkũ nja na ngĩcoka ngĩthiĩ kwĩ wakiri ũmwe akĩnjĩra arĩ hakuhĩ oige nĩwanyita mwarĩguo kĩa hinya.
rĩrĩa ndeto ciakinyire hau nĩ ndatwarire cira igoti-inĩ andũ aikarage na harĩa anjethere gĩa kũnjikia cero rĩ twathiĩ igoti-inĩ twatigithanirio twaheirwo divorce. Na rĩu kũheo divorce nĩ indo cianyu mũgayane? Gwatuĩkire mũgũnda ũrĩa angorire naguo rĩ ũcio tũtingĩgaya. Ũyũ ũngĩ tũgũrĩte twĩ nake rĩ no tũgayane. Basi no ndamũgaire nĩ tondũ ndikwenda cira witũ nake na ndikwenda gũgacemania nake. No kĩrĩa kĩamũthũkirie mũno rĩ ithe wake akua ciande mũrũ wa nyina macokire makĩmũgaĩra mũgũnda. Agaĩrwo mũgũnda akĩendia agĩcoka akĩgũra mũgũnda ũngĩ gwake. Gwĩciria kĩu nĩkĩo kĩamũthũkirie tondũ arĩ nĩagĩire na mbia hakuhĩ mirioni 4. Gwĩciragia nĩkĩo gĩatũmire one ti wega gũikarania nĩgetha ndikae gũkahũthĩra mbia icio cia mũgũnda wake. Nĩguo rĩu niĩ njikaraga ũguo. Pole sana, pole sana. Na nĩkĩo njugaga rĩu no hiki ti mwega tondũ ũngĩkorwo ndarĩ nake na tũkagĩa ciana nake na tũgathomithia na makambĩria kũhika na makambĩria kũhikania na coke oiga atĩ ndamũnyita kĩa hinya ta ũngĩ nĩguo oragio nĩ njangi ta ũngĩ wanoiga mũthuri wa nĩ aramũnyita kĩa hinya. Rĩu ndeto ĩyo nĩ yandigire no niĩ ngĩkiuga no wega. Pole sana, Ngai akũiguĩre tha. Thank you muno Isabel. Asante sana. Asante. Andũ mangĩ nĩ maritũ andũ a Ngai. Andũ mangĩ no amenya nĩ maritũ piũ. No ũrigwo nĩ atĩa? Haya. Reke reke tũmĩkinyie hau tondũ nĩ thaa 9 na ndagĩka 2. Reke tũmĩkinyie hau. Tondũ ndaigua nĩ gũcoka ningĩ hiũhe. Reke tũmĩkinyie hau nĩ twamĩtindĩka mathaa merĩ. No unyandĩkĩre, by the way SMS ndigirĩtie no cingĩre 22989 22989. Nĩkĩ kĩgiragia kana kĩngĩgiria kana gĩtũmaga wĩtigĩre kũhikania gwĩka ũhiki wa kanitha? No nyende mũno mũno nderetio no ithiĩ harĩa. No nĩ ithaa rĩega rĩu rĩa kwarahũrana nĩ tondũ nĩ thaa 9 na ndagĩka 3. Good morning. Na nĩ ithaa rĩa mbia nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 10,000 ciĩtaga coca gaku gweterera mbeca nyingĩ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Kwĩna ciringi 1 million Kenyan shillings kũrĩa kwa Mpesa Maisha paybill number ĩrĩa 525241 525241. Account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro, tigiti nĩ wa ciringi 100 ũthiĩ hau paybill number ĩrĩa 525241. Account name wĩkĩre kiugo Inoro, tigiti nĩ wa ciringi 100 thiĩ hau maũndũ mathondeke makome sawa kabisa. We mwega wega muno niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaranĩria na Dennis. no cio Dennis we mwena ũrĩkũ? Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa? Prison kũndũ gwĩtagwo Kĩmande. Haku nĩ Kĩmande. Andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mũkiri. Rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Ngai nĩ mwega. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Chief. Ũkoragwo ũrĩ chief? Wĩ cibũ waku? Kĩmande. We Mũkiri nĩwe cibũ wa Kĩmande? Assistant chief. We akĩrĩ we assistant chief wa mbere kũhotana mirioni 3. Ngai nĩ mwega. Rĩu cibũ Mũkiri rĩ tageithia mũndũ ũmwe na kũu kana andũ erĩ. Nĩngũkũigĩa my wife Naivasha. Yes. Na masibu mothe makĩrĩnyaga ndĩmere magerie mbeca nĩ yama hata najua kwenu kũrĩa Kangema. Nimefanya kazi sana huko Ngirigaca. Warĩ Ngirigaca? Ndarutaga na Tropico. Warutaga na Tropico mwena wa kahũa? Ni yego. Koguo andũ marimĩra nĩ moĩ Mũkiri. Manjũĩ maina. Rĩu wauma kũu nĩguo watuĩkire cibũ. Nĩ tũgũkĩbanga na ũrĩa tũgũcemania Ngai akũrathime. Asante. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mpesa Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mererwa Samiro Ngũ na Isaia Ndũng'ũ thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Matũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩna
kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samirogo na Isaia Ndong'o mwene yaku tesikiza tune hura star 860 star 282 hash. Ni kibango wakwa watu hoguo ndirageria kuhagaria na nduranoreka riu nawe wa Njeri no kunegena orocini urigitwira thaa cigana kai utoe mucii wi Inoro ndutuhagia tukio Inoro. Ungienda kumenya iria irathii na mbere bururi-ini nyitanira na ithui thiini wa tabarira ya kuhagaria. President ni araiguire kirira gitu kiria tukoretwo tukirira o muthenya wa Jumatatu nginya Gatano ni tukihagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rucini tuigue uria bururi wikaire. Hatire handu angihitio gwe ngochere kuambia mama hiya kamuja gukoma cirika acirika matirandwara wega nguthomere ukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria agana. Ni twirigane au cio akire hau ni hega ona muroka irete Inoro noyo era sinamo min shabikina na deku bless tena mapilot mathiete na mbere na kwihotanira mbeca njega o sekodi thiini wa avieta.shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Avieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thiini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa Gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Njĩtagwo Bwana Jefu. Bwana Jefu wa Inoro. Tabogeithio nĩ nyoka bino ko mũtiĩrĩgaine. Juthufu. Nyokabi. Uyu wa witu wi mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kagaa. Kagaa na gũkũ Gĩthũngũri. Na tũrarĩ Gĩthũngũri koguo twahoya irathimo nĩ ciacoka kuo. Nĩtaguo na ithuĩ twarigua tondũ nona tũrakĩrĩ hau Ayubu Kĩnyua. Na rĩu nĩwakĩona rĩu ningĩ kĩrathimo nĩkĩa wagĩcoka kũu. Na nĩkĩo twaroka kwanyu. Rĩu tũkwamba kwa ũwĩkĩra igana rĩ haha nĩgetha rĩgĩgũteithia gwĩka kaũndũ. Githĩ ti njega? Mũthenya wakwa no ũgakinya. Ĩni ũtũraga ũgeragia? Tũraga ngeragia kĩndũ ta mĩaka 20. Kuma hĩndĩ ya kanya. Ona rĩu kanya. Mĩaka 20 nĩ mĩingĩ mũno. Rĩu rĩ tũgwa tũkũnengera icio kwanja wĩbangabange nacio. Igana rĩmwe ka. We gĩtinde wega mũndũ wa Ngai waumĩra harĩa Nyambarĩ ũgeithania ha mũndũ wĩtagwo Biki. Nĩngũgeithania. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM, shesheni yakwe. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Oh yes, hatiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ thaa 9 thaa ici na ndagĩka 10
na good morning nejo ni ureketie kwarahuka thegio muno we ureketie kwarahuka ni wega kiroko giki ukioe kamweke kau gucokeria Ngai ngatho ona kumwira uria urakienda nigetha akuhingiria maundu maria mothe wina mubango wa gukorwo ukihingia muthenya wa umuthi ni maingi muno no ngikwiraga ni wega kwambiriria na mahoya ukambiriria na ukera Ngai ni mwathani muthenya uyu hana ndirendo ranyita ugatariria Ngai nari nake agakorwo ni akunyitirira na agakorwo te maundu mothe ni megukiagira oro wega. Good morning, karibu sana guku tikugi ni kwa Inoro ni idhaa ya kwarahurana njitagwo General Shohi wa the Faith. Nuona thaa ici ni thaa 9 na ndagika 11 ikiuga ni gukinya thaa 9 na ndagika 55 ndende tukorwo tukinegereria muhotani witu wa Rembesha Maisha shiringi 10,000 gwiriria gaka no gatoke ni kanini gaguguteithia kugia na wetereri ni tondu mbia iria nyingi makiria iri kiroko giki kia umuthi kuria kwa Rembesha Maisha. Wanyita kuria kwa Rembesha Maisha niko kwina mbia nyingi makiria kuria tabarira-ini ya Hagaria kwina milioni engima we no ukorwo gicenjia muturire waku. Paybill number ndirenda uthii haria wikire ino ya 525241 wikire 525241 wao tagukorwo wi umwe waria mekuina rwimbo ta ruru rwa Samike ikiroko giki ndungiriganirwo kuririkana aria Ngai akurutete. Good morning. Ndatuire tana waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nĩ cikatũria kayũrokagira ndicaitene atĩa ingĩriganĩrwo gucoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gucoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kuhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa ũmire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shiro gũkwĩra nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa hotu mũhumbanĩri njire ngumo yaku ĩrũhute guothe ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ
ndacoka kuga nĩ wega nĩkĩo ndacoka nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega marĩa ũnjikirie nĩ maingĩ nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Etagwo mundu gwitwa Sammy K na nima ni njui haria mundu uricoka kiroko giki kia umuthe haria mundu uritwara mbere ya Ngai kumwira ni wega haria mundu urithie kuhoya nere Ngai nie ndoka mwathani gucokia ngatho ni tondu ni unjikite wega wegeria Ngai waku. Jehova ugaga atiriri ringari Ngai ni mukuhingurirwo agacoka akauga atiriri hoyai na ni mugwika atia ni mukuheo mugicokaga mukagia na kindu gigwitwo kumakanike mucokaga mukaigua ta mungithingithia witikio wanyu nike angikorwo ni mumwitikitie thiai haria paybill number ndakora ni 525241 account ni kiugo inoro tigiti ni wa ciringi 100. Thank you very much. Kwina ciringi milioni 1 kiroko giki na nie ni ndirenda gukorwo ngicarania na muhotani wa ciringi 10,000 kiroko giki kia umuthi 10,000 Kenyan shillings angikorwo ni ugukorwo gurite tigiti wako kuria gwa paybill number ino ya 525241 account name we ndwikire kiugo inoro ndutige maundu maingi nake Ngai atafanya mambo yake gukorwo sawa sawa. Karibu sana kuria gwa 22989 no ndirarora ndumiriri cia andu kwarahurana na mundu rajuria ati unatokea mapema aje mzae endelea we abana si ati ni kupotea na potea ni mathaa ogwa niguo mathaa mathiaga mundu gwitwo ngukumanyagi wa kuria kundu gwitwo warufaganya kiambia mitambo-ini muno ajade mugeithirie mundu gwitwo Nancy Mbogwa shohi. Karibu sana mureithishe maguka digital wake mutwira ari Kirinyaga arauga ndimwarahurire waru ciocio wa Timberland Michael Jogulis wa Kirinyaga. Asante sana Baba Chris wa kuria Makombo kithegio muno ndenda kuigua niki kana ni ukiarahukire ningukongio ya thimu yaku oro riu haria ha 229 haria ha 07 22989 0722 200 720 ningukongio ya thimu yaku oro hau ndagika itari kuraya nigetha njigwe kana warahukire no ni nguririkanie thie gura tigiti waku wikare winaguo ndeke ngwire na witikie Ngai no tige thina muingi asa witikie Ngai no tige thina muingi thie gura tigiti waku wikare winaguo weterere Ngai umuthi maundu maku megukome maundu special muno bia ni iguka muturire ni ugucenjia na maundu ni meguikara wega. Paybill number 525241 525241 agikone hindi wokira gura tigiti waku tukirikia ithaa riri thaa kenda ina dakika around 55 nigukongisharania na muhotani wa ciringi 10,000 no wehangania na ciringi milioni 1 kiroko giki. Paybill number ni 525241. Ya ukira kaoru jetagwo bwana Jefu bwana Jefu wa Inoro tabogeithio ni nyoka bino ko mutirigaine Juthufu nyoka bi uyu wa witu we mwena uriku nie ndi mwena wa kaga na guku githunguri na turare githunguri koguo twahoya irathimo ni cia coko kuo nitaguo ithuĩ twarigua tondu nona turakire hau Ayubu Kenyua na riu no akiona riu ningi kirathimo nikia wagicoka kuu na nikio twaroka kwanyu riu tukwamba kwa gwikira igana ri haha nigetha rigiguteithia gwika kaundu githiti njega uthenya wakwa no ugakinya ni uturaga ogeragia turaga ngeragia kindu ta miaka twetu kumo ende ya kanya one ru kanya miaka tondu ni mingi muno riu ri tugwa tukunengera icio kwanja wibanga nacio igana rimwe ka we gitinde wega mundu wa Ngai waumira haria Nyambari ugeithania ha mundu witagwo Biki nikugeithania. Asante sana. Giothi giki gitigathakwo ni mundu takinyĩtie miaka 18 rembesha maisha nijitikirie nega telefoni BCLB license number 241 Inoro shesheni hakuhe nawe.
marigereria kegera no uroko mundu atoria marigereria kegera no uroko Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa onjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndamenya na mugendi uri werũ-inĩ kũndũ kũmũ kwĩna ng'aragu nene na nyota mũingĩ njĩtanaga na ndingĩona mũndũ ona ũmwe ũkĩnjĩtĩka no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ngere ndũngĩnogio nĩ mũrigo wa mũndũ kwĩamũrĩire ndĩũragia korwo na mũndũ hihi wanjĩka ũũ no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe kĩndũ wothe gĩkoragwo kĩna thĩno kĩthangania wate mwĩhoko wothe wa gũthiĩ mbere Ngai oigĩte wano ndũrĩ nĩ ũkamũkenia wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe mũthenya mũnene ũrĩa wa kũhurũkio wa kũgirio maithori makĩgirĩko na mathĩna ndũkandige mũthii wakwa tũra we ũndũĩrĩire ndatorania ngumo na gũcibaba ciothe nĩ ciaku ndatorania ngumo na gũcibaba ciothe nĩ ciaku Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe
kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiro na Isaia Ndongo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash matũraga magatuthia makarigwo tũkoimerera kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwona wa Mona Mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiro na Isaia Ndongo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash. We mwega wega muno niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaranĩria na Dennis no biũ Dennis we mwena ũrĩkũ Kĩrũgũya wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa prison kũndũ gwĩtagwo Kĩmandĩ haku nĩ Kĩmandĩ andũ magwĩtaga atĩa manjĩtaga Mũkiri rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi milioni 3 Ngai nĩ mwega ũrutaga wĩra ũrĩkũ chief ukoragwo ũrĩ chief wĩ cifo waku Kĩmandĩ we Mũkiri nĩ we cifo wa Kĩmandĩ assistant chief we akĩrĩ we assistant chief wa mbere kũhotana milioni 3 Ngai nĩ mwega rĩu cifo Mũkiri rĩ tageithia mũndũ ũmwe na kũu kana andũ erĩ nĩngũkĩija my wife Naivasha yes na masifu mothe makĩrĩnyaga ndĩmere magerio mbeca nĩ yama atanajua kwenu kũrĩa Kangĩma nimefanya kazi sana huko Ngirigaca warĩ Ngirigaca ndarutaga na Tropical warutaga na Tropical mwena wa kahũa niyego koguo andũ amarimĩra nĩ moĩ Mũkiri manjũĩ maina rĩu wauma kũu nĩguo watuĩkire cibũ nĩ tũgũkĩbanga na ũrĩa tũgũcemania Ngai akũrathime asante gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241 Oh yes, rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja maũndũ nĩ mega biũ. Thank you very much. Thaa kenda ina ndagĩka 28, thaa kenda ina ndagĩka 28. Asante sana. Ndũmĩrĩri ciaku no ndathiĩ ngĩcionaga mũndũ ũgwĩtwo Pastor Gatifa. Thank you very much. Ndakuona Pastor Gatifa wa Gĩtaũ ndakuona mĩtambo-inĩ mũno na njĩra cohi ndĩgũkũ na nĩ ndĩrakũigua. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu akĩvirigua ranjĩra arahũrĩra mwarimũ Jagon na Dr. Wakang'ara na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kifisho. Asante sana. Icio nĩ ndĩraciona ici ingĩ cia kũrĩa gwa 22989 reke tũcirore nĩgetha andũ acio nao makĩigue macoketie ngatho thengio mũno. Haya, shohi mimi naweza sema warembo wengi wanakaa wanasiasa wanaongozwa na pesa. In case uteleze kidogo unaachwa. Oi mwathani. Tago Dennis Musa ina wakuma kũrĩa Njororoko West kũrĩa Bahati. Thank you very much. Asante sana. Ndiyo niki akiuga gugucia nĩ ũndũ wa ndereti ĩrĩa tũkiuma na hello Inoro wĩ mwega muno brother karibu sana ũhoro wa kĩroko nĩ mwega mũno rũbũri nĩ kwega rũbũri nĩ kwega mũno ina niĩ njĩtagwo Pastor Gatifa wa Gĩtaũ kuma gũkũ rũbũri na tondũ ya mũhuro kabisa reke ngwĩrenderetio nĩ ngwendete gũcangĩra mũno tiga mathaa mathira cangĩra o kaũndũ kanini gatarĩ karaihu rĩu rĩ reke ngwĩre ũtakanyuĩrĩire ndoĩke rita niĩ o ta ũguo ũraigua message ĩyo wathoma noguo andũ marathiĩ makiugaga rĩ rĩu niĩ nĩ njĩkĩrĩte ũira atĩ arũme tũbatiĩ twethe mbeca tũtigane na atumia nĩkĩ nĩkĩ na ũndũ ũyũ ũkinyĩre niĩ ndewa na ume wote ũndũ ũyũ ũkinyĩre arũme othe arĩa marathikĩrĩria Inoro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ arũme tũbatiĩ twethe mbeca tũtigane na maũndũ ma wendo tondũ reke ngwĩre cohi niĩ nĩ ndakwĩrĩte atĩ angahe kaũndũ ndabangabangana na kehoti kuga gatirĩ ho niĩ nĩ nderire andũ na ngĩmera nginya ũranjĩrire nĩ ũgũtwĩtĩra ũhiki very soon rĩu nĩ ndĩramaka ngĩigua kĩruta mawoni mangĩ ndoĩ kama kwanja magũkĩra gũkua ndĩ iki kama tũkue na thikĩrĩria Inoro nĩkĩ nĩ watũma ngũthekerere Gatiba atĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ
Todori ndoingi mwira kumurita mwekere ahuragira mundu gathimo kamuria kwaita goikaire atia mundu ndagage kwari o wiki moigura mugatiba ria kuire asa ndungikua todori boica utie na thina kai kurathi atia gatiba na ni ndatigiriire wanjira wega hihi maundu ni mega kana mari oho bado maundu mari oho woni ndĩrona ngĩhinyĩrĩrĩka ũrakĩhinyĩrĩrĩka na njĩra ĩrĩkũ ndĩrahinyĩrĩrĩka na mwena wa rĩrĩ wagwĩtio mwena wakwa ndirateithĩka hihi we ũrakĩgĩa na mũtumia ũrĩinũkaga agakũrugĩra rĩu rĩ niĩ ndĩrabangĩte kaũhikio kanini na niĩ ndirenda maũndũ maingĩ tondũ ndĩrakĩigua ũrĩa kũrerwo nginya acio macangĩra nĩ ndaigua makiuga ũhiki nĩ ũthiaga ũguo ũkarehe thĩna ũkeũngũrũria ũgatwara mbeca ũkagia andũ ũgatwara mbeca kwa mũhiki ũgacoka mũhiki agoka amenya nĩ waracia kwao akamenya kumbe kamũndũ nĩ kanyendete na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga ahiki mamenya nĩ mendetwo magetĩĩra mũndũ na makambia kũmũthumbũra tondũ reke ngwĩre mũhiki ũyũ ndikwenda kwaria ũhoro wake mũno tondũ ti wega ndagakorwo arathikĩrĩria kana arata ake marathikĩrĩria no kwaria ma nitaongei nitoke ndigakue mũnjĩndoreire tondũ reke ngwĩre mũndũ nĩ arathũkũma na hinya mũno wathũkũma na hinya mũno nĩ ũithũkũma rĩa na gũkũ gĩcagi ũrĩa rĩhana na handũ ũrĩa wega na wĩikare wega rĩ ugakora tondũ nĩ mwendete na nĩ ũrerwo nĩ wendo rĩ ũgatũma agagwĩra rĩngĩ agatũma cia njuĩrĩ ũgatũma ta 2,000 tũma cia 2,000 ndĩroka ũgatũma akarega gũka rĩu ũgakorerera ũhũthĩrire mbeca ũkiuga no wendo ũkaya gũkinya handũ ũgwe rũrio-inĩ ta ngondi kana wone thĩna ũtahana thĩna tondũ arũme twĩna thĩna tondũ ũtarĩ mbeca ndũngĩendwo na ndĩrakĩandĩkĩte Facebook-inĩ yakwa ũguo atĩ ũtarĩ mbia ndũngĩendwo ũtarĩ mbeca andũ aya matingĩkwenda tondũ nĩ ta menyitithanagia na mũndũ marĩekirie nakĩo no ti atĩ nĩ wendo wa thakame ithuĩ arũme rĩngĩ tũkorwo na wendo wa thakame no atumia matirĩ ũkwaga mbeca wendo ũndũ ndakĩonire mũndũ ũngĩ arutĩtwo kwa mũrũme agathiĩ akahika kũndũ kũngĩ tondũ ndiamenya ũrĩa tũgwĩka mama no twethere mũtarani ma tondũ nĩ tũgũkua ithuĩ arũme rĩu niĩ ndĩrakĩigua presa ĩhambire kũhamba tondũ ndĩreka mathabu ngona ingĩona mbeca makĩria ma ũrĩa thũkũmaga tondũ o mũndũ nĩ arĩ income yake ũrĩa ingĩraga ũrakorerera atĩrĩrĩ ngiuma mĩtambo-inĩ tondũ ndikwenda gũikara mũno ũrakorerera rĩngĩ girlfriend ĩrĩa wĩnayo kana mũtumia ũrĩa wĩnake ndarakwandastandi atĩ kĩu nĩkĩo ũrona aretia kĩndũ kĩ igũrũ gũkĩra kĩu ũrona ũcio nĩ ũhoro wa kũmakania gatiba rĩu ithuĩ arũme namba nene nginya gũkũ bũrũri na matũũra marĩa marigicĩirie tũtuĩte gũikara ũguo twende twethe mbeca twĩige wega na mbia icio tondũ ona wetha mũtumia rĩ tũrakorerera mbeca icio ũrathũkũma ndaracigania na tũkĩrĩ na hinya wa kuona mbeca iũndio ũguo ũrona thengio gatiba reke ikinye hau icio ona tito nĩ agoka by Jumaine next week kuma Jumaine next week twĩ nake atumia nĩ matwende matiga kwenda mbia citũ no matingĩhota tondũ nĩ toguo mombĩtwo thengio gatiba wa gĩcaũ sawa ni gatiba nĩ angenagia tondũ rĩrĩ ni gatiba rĩmwe nĩ ũngenagia gatiba nĩ ũngenagia by the way gatiba nĩ arĩga kũhũrĩra thimũ na kĩnjĩra soi ndirabanga ũhiki kĩndũ kanage na ngĩmwĩra niĩ waku gatiba ona kaba njarie na mũnene ndĩmwĩre nĩ ngathiĩ ũhiki wa gatiba rĩu rĩ ningĩ rĩu nĩ waigua maũndũ rĩu hau hena ũhiki ndĩratanya kweri aya Tito Asai aranjĩra ũhiki ũcio ona ndĩrarĩ ũmwe wa committee members rĩu ningĩ nĩ ndamaka angĩkorwo kũhana ta gũtarĩ anyway nĩ thaa 9:36 na ndatigia ndagĩka nini mũno tũkũneana ina 55 ndatigia ndagĩka nini mũno tũkorwo tũkĩnengera na mbeca ici cia kũrĩa kwa mbeca maisha ngwĩrĩo nĩ ciringi 10,000 ndenda we ũthiĩ harĩa ha paybill number ĩno ya 525241
ndenda uthie hare happy bill number ino ya 525241 525241 account name ndenda wikira kiugo inoro tigiti ni wa ciringi 100 thie hau gura tigiti waku wona wagura tigiti waku hau maundu maikare me sawa magirire na mathakare o wega pay bill number twarikanira ni 525241 account name ikira kiugo inoro tigiti ni wa 100 cheza kama wewe 525241 account name kiugo ne inoro tigiti ne wa 100 thie hau oro riu kiroko giki kuria kwara mbesha maisha tabarira-ini ya hagaria 1 million Kenyan shillings. Oh yes, etago Jane Modhan rwimbo tugwitite ni kada etago Tony KE rwitago ikaraga ithiini wakwa nowe ekwendaga rou kujirita ni ekwenda rwimbo runa gucia ndake munengereria ni aigua wega. Asante sana
Thank you very much. Nä kå rä kä rä ria rä u ä tigarä tie ndagä 19 nä thaa 9 ina ndagä 41. Good morning. Thengio muno muno muno. Ndiuka nä warahå kä te we, angä korwo nä warahå kä te nä kwarahå kana kå njikä ria ona ndå mä rä ri yaku kå rä a gwa 22989 ona waingä ra hau nä ngå kuona na nä ngå cokia ngatho. Thengio muno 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 muno, ngacokia ngatho we rathiä na mbere na gå tå thikä rä ria, we rathiä na mbere na gå tå igua kå rä a guothe å rä tå kwendete. We love you na Ngai nä egå gwä ka wega. Nä må thenya å ngä mwerå tarĩki nä 16. Yes, kä roko gä kä kä erå ngwä raga wona warahå karä må ndå kä ndå kä a mbere kä rä agä rä ire gå korwo agä ka nä kwaria na nyene å kamwä ra oi mwathani niä ndarahå ka njikaire ndario no wona weka å guo maå ndå megå ikorwo me sawa. Good morning harä a ha paybill number ndakwira tutigarĩtie o ndagĩka nini tukorwo tũgĩtanĩra ciringi cingiri 10 wona twetanĩra maũndũ megũkorwo me mega mũno. Paybill number nĩ 525241, account name ũrekĩra kiugo Inoro, tigiti nĩ wa ciringi 100. thiĩ hau gũra tigiti waku, maũndũ na momoke na maikare o wega biũ. Paybill number 525241. Yes, adeda kuoya thimũ ĩmwe kana igĩrĩ haha. Hello. Sorry. Nina ndiye na uru. Karibu sana, kwerwo atia kwanyu? Kwega biũ gĩtonga kĩa mawingu. Gĩtonga kĩa mawingu. Titwacaigua marigitire. Mũndũ gwĩtwo Ndendania Mĩkũngi na Wanyoike makanikare. Na ciamani no akamanũre. Na gatiba matikĩgĩa na rũcinĩ rwega. Atiri ũndũ ũngĩ. Thank you. Asante sana. Thank you. When warahukite 0722 200 720 0722 200 720. Hello. Kwerwo atia wi mwega? Jana ukiwe. Wetaka mbele maile mataiga. Yo kwa utali road. Karibu sana. Twarahore u. Kwa Kalajabu aki. Reverend Jack. Walikawa sanire Dr. Hook, J-Ski, machine ayoko 14. Kitikalaja kwa mechanic wa male waigeni kaga dongoa ligi na waveka. Wikiristi wa ligi na mwe mwagi joho. Joge wakawa goale jogo na washala ni wakamano gala jogo na Kalajabu aki. Thank you, asante sana. Na wakirinyaga. Thank you muno, asante. Aya, ona mudogo ito luse watu wanana jade mwarahurire mudogo ito etagwaru magogo wa Kinagofu, mugo wa Bidani Michael Jogu wa Kamano Mugiristi original na mzee Mwagi Jogo, mzee Joroge wa Johi wake gogo ine na HSC murithi wa Kangara. Okay, ni makiara hoke. Hello. Kwero we mwega we? Karibu sana Mithamo. Maikie kuona arua. Ngabia na wana rapo shuka mama ya Ethiopia. Ya pere mudo weto frajo mari. Mama joki wa Ethiopia. Oka joro. Wakasaza. Hivi ni hapa. Mudo weto mwadi dawa. Washini wa Hussein Bida. Naikario leo tukende nere maikare metaboine. Thegio muthenya mwega, asante. Hello Inoro. Hello. Aya, 0722 200 720 0722 200 720. Umwedia kirema miwao useigwirire kwa jethoro uria kihika kiaereire ona nithoka kuga ni wega ondo tumanitie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihika kiaya wathani ndoka kuga ni wega ondo tumanitie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihika kiaya audu mothe nimekikaga wega
wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrĩa Ngai baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki Musona mũndũ wakĩũrwo akiũraga na atĩ nĩgwerĩrie wamenyeka kiũrĩra Midiani gĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Ngai Jakubu akĩria indo ciothe Jaboku akĩria atumia ake na indo ciothe iwe nyiki mũraika akĩmũkora akĩgia no tuko mũgima ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya arĩraga tũgondu twa Jethũrũ akĩona kĩhinga kĩambia kũya akuhĩrĩria mũgambo kiuma ho ruta iratũ hanĩra theru matua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndũkakuga nĩ wega ũndũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya rwĩmbo rwega mũno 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 rũu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo tumwĩtaga Naomi Karanja rwĩmbo rwĩtagwo kĩhinga kana tumanĩtie kũraihu rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩambĩrĩria kana ngĩcarania na mũhotani wa 10,000 Kenyan shillings oro haha oro rĩu nĩ ngwĩrire ũgũra tigiti waku kũrĩa kwa Rembesha Maisha ndakwĩra nĩ ndĩcineana 10,000
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile... Aya, ndihacarania na mundu gwitwa Richard. Kenya na kane gukiingera rigi na by the way andu aria mathakaga utiku tigai guthakaga ugacoka ugakoma. Sasa kana ukahoria thimu. No, it is not right. Sio mzuri hiyo, by the way, hiyo sio mzuri. Uragitwika uguo niki ugacoka ugakorwo ati ni wathie toro. How now? Ureka uguo niki unafanya hivyo kwa nini? Aya, sawa, siathie na mundu gwitwa Richard. 10,000 Kenyan shillings ciahituka na mundu gwitwa Richard. Gieterere na wikirire mundu gwitwa Njiro wa Fosto nacio ena 10,000 ithaa ria mbere, na mundu gwitwa kana ithaa riu ringi ria keri ena ciringi ingi 10,000. Yes, ithaa ria mbere ni 10, ithaa ria keri ni 10. Ithaa ria twanengera Richard niwe wathie nacio ingenda muno. By the way, ni ndeririria na ari muno tukorwo ni tukanyitia muhotani hindi mwe ndikani kuhurira ndihuragira tene muno thaa 8 na kou atagikomente ndo ni murakomanga muno ni ndirarigwo ni namna gani. Aya, sawa ni kumira ndenda kumira riu thaa ici tigitie ndagika o 8. Timu ya the Reruka already in the area ni makinyite gundu guku andu acio ni marikitie gukorwo magikinya koguo ndukaigue wina thina na mena pia mebemba-ini wega view koguo ndukaigue wina ga problem.
Oh yes, rwimbo rũu rwĩtagwo kwa Iburahĩmu na hatirĩ ũndũ ta nganja. Angĩkorwo we hihi nĩ ũragerera kahinda karitũ, angĩkorwo he kaũndũ ũragerera ta Sara wa Iburahĩmu, no gũgũkorwo kwĩna kĩ? Kwĩna gakenge nĩ gegũciarwo. Yes. Rĩu rĩ mũtikĩrĩ sawa andũ akwa, mũko chonjo? Tuko chonjo kabisa. Ngai no amũteithĩtie na tũmenyereire wega. Ũhoro ũcio akĩrĩ ũhoro wa nginya gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu rĩ nĩ mwarĩkia gũkinya gĩikaro gĩkĩ na mwĩ karibu sana. Thengio mũno cohi ũhana atĩa? Ndĩ sawa ndĩ na kaũru. Racuria nĩ njega ũmũthĩ rĩ thĩinĩ wa racuria na no nyende kũigua woni wanyu rĩ tũkwaragia atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa arũme rĩ gĩcunjĩ kĩnene big percentage nĩ gĩtigĩrĩte ihiko cia kanitha-inĩ. Mũtungatĩri ũhoro ũcio nĩ wama nĩ wonete nĩ ũcemanĩtie naguo? Ndirire kũthuthuria wakwa wega no harĩa ndaigua ndaingĩtĩkania naho ngĩũka ngĩiguaga rĩ he mũthuri ndikana mũthirikani mwanake wahũra thimũ tarĩria ũrĩa ahiki matarĩ na mbia matendete mũndũ cietagwo Gatiba nĩ twamũmenyerire cio tigana nake. Rĩu rĩ gĩcunjĩ kĩrĩa he mũthuri ũhũrĩire thimũ wana gũkũ Gatũndũ we ngũcia nĩ egũgĩkundangĩte na akahũthĩra indo ingĩ tũtangĩtinda tũgĩtarĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Anjĩrire o ciugo igĩrĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ kĩhiko rĩ nĩ njera-inĩ citũ. Yacomanĩtie nao ndanenda kweretha kana gũtinda akĩũria ciũria nyingĩ mĩtambo-inĩ wehũrĩire tu kũnjĩra ũguo atĩ kĩhiko nĩ njera-inĩ citũ. Niĩ ngũrogotagwo thĩ tondũ gwĩre andũ nĩ metigĩrĩte arũme nĩ metigĩrĩte ihiko. Nona arĩa ingĩ wona mahikanĩtie atĩ kũmacuka ndĩramacuka ũrĩ ũmwe wao. Rĩu ndamenya ithuĩ nĩ ka waru ithuĩ nĩ ka na gũkũ waru-inĩ atĩ rĩu ona rĩu ta thaa ici tũraikarania na Wanjirũ ũguo ũcoke wĩigue atĩ nĩoka nĩ aheherera witũ wĩra-inĩ nĩ kũretio anga ĩtagwo marriage certificate we wamba kũmwĩra thiumere ndũrĩ nayo kwĩna anga kana ũkerwo nĩ ĩrabatarĩkana werwo ũguo rĩ option ya thuria ingĩ rĩ ikoragwo atĩrĩrĩ thiĩ ũmwĩre nĩ customer rĩ thiĩ twahikanĩrie customer rĩ ona rĩu gũtirathiĩ wega rĩ akauga basi tũgũthiĩ kwa registrar tũgũthiĩ tũgĩra kwa kĩrĩa kwa rũya tuoye affidavit no ona ũngĩthiĩ we mũtumia ũsuggest atĩ mũthiĩ atĩ ona kwĩna Jubilee ĩrekwo ĩtagwo Jubilee ndĩna maũndũ maingĩ kaĩ ũtegũtigwo kaĩ ũtegũtigwo reke ngũhe ũhoro no nĩ ndakena athuri ũmũthĩ nĩ mangenia ũmũthĩ nĩ mangenia tondũ we athuri ngũcia nĩ makĩgereire maũndũ maingĩ na nĩ ndarĩkia kũmenya ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa meyaria nĩ mangenia mũno. Anyway kĩgĩei na show njega Ngai amũtindie wega. Rũciũ nĩ mũthenya wa aramithi nĩrĩo tũkonana na inyuĩ na ngakĩhoya Ngai amũteithie na amũige na njĩra njega. Onawe asante, thank you. Togorio. Amen amen. Mutinde wega muthikiriria tucemanie nawe rũciũ kĩroko nĩ ũndũ wa Ngai. Have a good day. Ohikia ihoya rĩake agweterera
tutigocaya tutikwenyenya nĩamuwe mwĩhokeku. Goro ikaihoro nĩ ironda tũkonata tũtagereire nĩ kũnyamario mũno no nĩ tũĩ tũgweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinyu rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire tũmũrake ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigocaya tũtikwenyenya nĩamuwe mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawĩtĩkio nĩ ũgũtherema gwatuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩatĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwao tũkagarĩre Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinyu rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire tũmũrake ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigocaya tũtikwenyenya nĩamuwe mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinyu rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire tũmũrake ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigocaya tũtikwenyenya nĩamuwe mwĩhokeku. Thank you nima we mwihokeku Ngai tuhe wetereri ni tondu aria magwetagirira mwathani ni makuonaga aria magwetagirira Ngai makenete na matari na guthethuka matari na uhoro wegie gwiciria kuhanyuka kuria gutagireire Jehova ni ukaga no gatuika wa kumahe hinya mweru ni ukaga gatuika wa kumarathima ni ukaga gatuika wa kumahe mathagu makaobuka taderi na matinoge ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkerwo nĩ tũkumagara na nĩ tũgũthiĩ rũgendo tũtikũringĩka tondũ tũrĩ na Ngai na tũkĩrĩ na wetereri ngoro-inĩ citũ tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ gũikara na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ maũndũ mothe nĩ maragĩra na maũndũ mothe magĩraga kwa wega wa Ngai na Ngai witũ nowe ũikarĩire gĩtĩ gĩake kĩonene nowe ũrathamaka igũrũ rĩa maũndũ mothe igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe gĩtũraga muoyo Ngai agakorwo ariwe munene na ariwe ugaga na gukahanika koguo rucini rwega Ngai ni arĩkĩtie kuga na gũgatuĩka Ngai ni arĩkĩtie kwaria na tukarahuka Ngai ni arĩkĩtie gũtũringaringa na agatũrathimĩra mũthenya mwerũ wa tarĩki 16 mweri wa kana 2025 tugacokeria Ngai ngatho arĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 7 mũciĩ wa Inoro FM tugathiĩ na mbere na kũmĩrĩria na tugathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra Jehova na kũrũmĩrĩra kiugo gĩake kĩrĩa gĩtũraga muoyo kĩrĩa gĩthiaga na mbere na gũtũhe mwĩhoko. Karibu sana muthikĩrĩria rũcinĩ rwega uhana atĩa muthenya waku wa ira urahanaga atĩa mwĩhoko ni atĩ we ũkĩrĩ mwega wĩna gĩkeno ngoro-inĩ na makĩria wĩna thayũ ngoro-inĩ yaku na no ũthiĩte na mbere na gweterera Ngai na no ũthiĩte na mbere na kũmũiga mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo kĩrĩ muoyo kĩrogoca Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani agocwo na karibu sana ithaa ritũ rĩa mbere rĩrĩ na tũgũkorwo na mathaa merĩ tũgĩthererũka wega Wednesday ya muthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na geithĩka thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkũhoera mahinda mega na makĩria ihinda rĩrĩ rĩa Easter
Oh yes, good morning muthikiriria wa Inooro FM haria hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya ni tuoka nigetha mathaini maya meri tukoro tukigoca watheru o tore thaburi igana ria 50 iratwira te ciumbe ciothe iri muoyo ni igoce mwathani na ithu ni twagioka nigetha tukiambia muthenya witu twambie twirite Ngai ati we ni we dereva twambie twirite Ngai we ni we muriithi mwega twambie muthenya witu tukiraga Ngai tutongorie woe ithenya ria kuthiini wa miturire itu ati haria hothe tuguthi muthenya wa umuthi haria hothe tukurangithia maguru maitu kiria giothe tugwika itha wa kigongona githeru utuike wa gututongoria na nikio mathaini maya meri wa muire maundu maria mangi mothe wikite we uratuthikiriria we gitanda-ini we uratuthikiriria ukihariria we uratuthikiriria wira-ini waku tuoka tugocithie watheru gugitherukaga kana hindi no kuratheruka tumwire etikire gutwarana hamwe na ithwe na makirima maria mangi mothe tha ciake itutongorie. Good morning ni jitagwa wakarura wanyu tu ene na tukiria hau muthikiriria na tugikunyita gogeni thiini wa tabarira itu ya muthenya uyu mwega ri tukwenda gwikuririkania tutinoka matherin wa moko matherin twatumwo na bia cia kuma kwa Rembesha Maisha Inooro shesheni hakuhe nawe ninatwakirwo twagikinya mucio tugikwira muthikiriria witu wikire kio ni urakimenya tigiti waku niguo tumaga utwike muhotani tigiti waku niguo gwitaga muhotani tigiti waku niguo ugutuaga wa kuinuka na besha na muthenya uyu mwega ni tukwenda uinuke na bia ni tukwenda uinuke na ciringi 10,000 ithaa riri ni tukwenda uinuke na ciringi 10,000 ithaa ritu ria keri hihi ni ukunoga kugura tigiti twiragwo mundu ukwenda uthaka ndagirire gukorwo agicaya koguo ona we angikorwo ni ukwenda kwihotanira ndugetikire gucaya ona hanini ni uragurita tigitira ni urekire wega na riu ukiri na mweke wa kuhota kuongerera mieke yaku ya kwihotanira thengi muno muthikiriria witu wathereruka ugithie na mbere na kuingira kuria kwa Rembesha Maisha na gukiririkana mucie ona wa Hagaria kwina ciringi inginenge ciringi 500 cia kwihotanirwo ni ahotani eri tugakorwo tugikwira mutaratara uria wagiriire gukorwo ukirumirira nigetha uhote gutuika muhotani witu wa mbere wa ciringi 10,000 no wega menyete mbeca ici ikoragwo ciaku na koguo wathi haria thimu-ini yaku uthi haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa wikire paybill 5241 account wikire Inooro amount wikire ciringi 100 kiroko kia muthenya wa umuthi tugukorwo kiria ciringi 10,000 can you imagine 10,000 ikerekaini ria mbere twina 10,000 ikerekaini ria kere twina 10,000 na koguo no wega wingire o maita maria Ngai witu angikuhotithia na ngwiraga wona waingira ri no wega ukaiga ihoya na kuu thiini ngoro-ini ndugaikie tu ciringi cia kuigana oro uguo ikina wire Ngai kaundu nake to ni muthingu na ni mwiki wega ri au me ciringi cia kuigana wihotanire ciringi 10,000 eni na karibu orege ni turamenya he muthikiriria rucini rwa umuthi urera Ngai amuririkane hari ungi uroria akoria okai Ngai uriganirwo ninie nitugukorwo tugikumiriria rucini rwa umuthi na gukwira atiriri Ngai ndarekagia aria mamwihokete na Ngai ndatiganagiria aria mamwihokete ndarekaga maconoke onari ikara wetereire kiugo kuma kuri Ngai ikara wetereire woni wake tondu woni wake ni ugutwika wa kuoneka na mania gukuhe aja muturire-ini waku ikerka riri ritu ria mbere thaa 10 riu ina ndagika 11 Inooro FM shesheni yaku we twaririe wega kuria gwa 22989 asante sana twaririe mushusho wa 22989 tumadumiriri yaku nguhi na nitukugeithia murato ucio waku na wathi kure mwena wa Facebook ne tuingirite kure mwena wa live ako waguthuka kure mwena wa Facebook ya Inooro FM tigadumiriri yaku kuni Donald wamejaja utucoke ulike ushare ucomment na igukorwo gicoka mwena ucio nigetha ngorokirwa nuna we mwena ucio. Karibu Joseph Bidan na rwimbo nginyiria wega waku Ngai. Agir
kuithero thio waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha ona niĩ nĩnyiĩtie mbere yaku thuthĩkĩte ngũrũ na ndũkaenjekete mwathani ndikaregwo nĩwe ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ĩkinyĩrie wega waku mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha Shesheni hakuhe nawe. Ĩrirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku mwathani na kuoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku ningĩ ndũkae gũthengeria roho waku mũtheru we mwathani wakwa ningĩ ndũkae gũthengeria roho waku mũtheru we mwathani wakwa ĩkinyĩrie wega waku mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩndĩ ngoro ĩrĩa enjekete mũno ngai wakwa ndũngĩmĩra no ĩndĩ ngoro ĩrĩa enjekete mũno ngai wakwa ndũngĩmĩra ĩkinyĩrie wega waku mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha Inooro FM, shesheni yaku we. arĩkorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ũkĩndũria harĩwe ogo itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene na
Thank you so much, Jose Bidan. Rwĩbo ihoya rũcinĩ rũrũ ati mwathani tukinyerie wega waku Ngai, twamukirie Jehova, tuigue Ngai, tucokerie mahoya maitu. Na muthenya wa umuthi Ngai ni atuhete ihinda ria kumwariria, Ngai ni atuhete ihinda ria kumwira maria mari ngoro-ini citu, Ngai ni atuhete ihinda ria kumwariria, gucokia ngatho na kumwira atuike wa guturirikana na gutunyita guoko iguru ria maundu mothe. Na ithuĩ tukamenya ni gukoragwo na hinya wa mahoya, tugakumenya rucini rwa umuthi there is power in prayers, na aria mahoyaga Ngai ni atuikaga wa kumaigua. Jesu ni ahoyaga, Daudi ni ahoyaga, ndugakiriganirwo ona Ibrahimu ona Ayubu, andu aingi muno makorirwo mari agukihoya na Ngai agatuika wa kumacokeria mahoya. Na Ngai ucio wacokagia mahoya mahinda macio ma Daudi, mahinda macio ma Musa, Ngai ucio wacokagia mahoya mahinda macio ma mundu gwitwo Elijah. Ona ithuĩ rucini rwa umuthi Ngai uyu nowe turariria muthenya wa umuthi, nowe warikia gutwarahura na gutuhe kirathimo kia muthenya uyu mwega. Koguo ritwa riake rirogocwo. Nitugukorwo tukiingira thiini wa mahoya kahinda gatari haraya muthikiriria witu, koguo wiharirie nigetha tukorwo turi a kwinyerekia mbere ya Ngai. Mahoya ni matumaga mundu agakorwo na comfort, mahoya ni maheaga mundu kuhota kuhoreria ngoro, tondu mahoya ni maheaga mundu kirigiriro ni gia kumenya rucio ni gukwagira, tondu Ngai uria ucokagia mahoya ari o gitini giake kionene. Thaa 10 riu ina ndagika 20. Na hatari nganja Ngai uyu wombire matunia mari, na kuguo ni kuga ririro the wa mukaira ni etikaga kuigua na agacoka gacokia mahoya maku. Na undu ungi ungenagia na Ngai uyu ni ati iguaga mahoya ma andu othe, andu akuru, andu anini, andu ethi, airetu, anake, o ta uria hindi ya Hagai aiguire mahoya ma kihi. Na o ta uria muini ni akiuga atiriri, kwa Ngai gutire dustbin ya gwikia mahoya, na uguo ni kuga ati ririro the wa mukaira wethe ni uraigua ta araigua kana ndaraigua ni akoragwo iguite. Rimwe nituhoyaga tukaigua ta mahoya maitu matana kinyanira, tukaigua ta ngera atana tuigua, tukaigua ta gutari na breakthrough. Ndikirio ha gukuririkania ati ni akoragwo iguite na agakorwo ati ni akorwo gicokia mahoya maitu. Kindu kiria turabatara gwika ni kumukaira kaingi o ta uria twirite thiini wa kirikaniro giake, hoyagai mutegutigithiria. Na koguo wewe hau muciini ona ukiumagara rimwe na ngari, uri na ngari yaku uguo, iraga Ngai kaundu, ukiumagara wewe wira-ini waku, iraga Ngai kaundu, amu ni Ngai mwega na iguaga na gacokia mahoya. Thank you so much. Ikerekanire ritu ria mbere muthikiriria witu twerekeire gukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai kuma mwena uria wa Kasarani kuria KAG Cieko. Ni ndiramenya we ni wakorwo ugikiigua twina besha kuma mucii mwega wa Rembesha. Tutiramenya kana muthikiriria witu ni ukoretwo gicera kuono uria kuri ni ati hatari nganja wambiriria gucera kwa Rembesha na wathie na mbere na gucera kwa Rembesha, we weta muciari mbeca cia Easter nicio ici, we weta murimi tugakorwo tugikunengereria ciringi 10,000 rucini rwega, na Jeff na Nyoka Fi makiingira magoka na mbeca ungihota nginya kuonjorithia, tondu ciringi 500 ti mbeca nini. Ciringi 500 ni mbeca uguthie bengi ukorwo ukirutithio wira muingi muno, ona kana nginya sako yanyu urutithio wira muingi muno, na nginyagia mwiso wa horo mbeca icio wage kuona. No ithe turagikwira atiriri, twina ciringi wina ciringi igana rimwe tu no uhote gukorwo ukiamukira uhotani uyu. Koguo ingira kwa Rembesha. Muturire uyu ndwendaga mundu wina nganja, muturire uyu ndwendaga mundu wina uhoro wigie guoya, muturire uyu na nginya kwa Rembesha maisha no guo gutarie, kwendaga mundu wina ucamba na mundu wina gukiririria na mundu wina uhoro wa kumenya ati nie ona nie muthenya umwe wa mithenya no nduike wa kwihotanira. Nikio turakwira ugerie wone kana leo ni leo
Eni tajulikana bivu na mbichi kuria tugagikwira besha ni nyingi uhotani ni waku na besha ni ciaku ni ucerete kuo ni uigirite kuo. Alright, no wega guririkania ati Ben Githaini ni tekiuga igua ya ititongaga na koguo no wega wigire kuria na wigire na ciringi cia kuigana rimwe tu kure kwa pay bill ya 5241 rembesha maisha 5241 account inoro amount kira ciringi igana rimwe o kuria guothi uratuthikiririo ri wega muthi ugia ne guigirira wona waigirira undu macio mangi mothe tigere Ngai witu ugiceraga kuria gwa 22989 ugiceraga mucii mwega wa 22989 na ndukariganirwo ugituma ngeithi ciaku no witie request. Karibu sana mucii uyu mwega, mucii wa Thereruka Wednesday, mucii wa Inoro FM tugitugutereba ikerekania mbere we waigira mitambo-ini geithika o ringi. Njitagwo Wanjiru wa Fausto nina nigitwa Karwanyu tu na tukiri na murata we haha witagwo Magi N. Karibu sana rwimbo nducenjagia gicigo kimwe tukorwo tukinyitanira na ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi. Inoro FM shesheni ya we uratora goshagwa beware kuo ivyore kuo nagotura tene na tene arifa omega kamberia na mwisho ndoshetagia nagotura tene na tene uratora goshagwa beware kuo ivyore kuo nagotura tene na tene arifa omega kamberia na mwisho ndoshetagia nagotura tene na tene Inoro FM shesheni ya we Enema wega nducenjagia na mahinda, nducenjagia na situation, nducenjagia na imera. Apana, nduhana ta mundu uturaga uri Ngai tene na tene. Ngai wa Ayubu ari muoyo nginya umuthi, Ngai wa Daudi ari muoyo nginya umuthi. Daudi wa Ibrahimu ona Ngai wa Ibrahimu nowe uturaga muthenya wa umuthi, ona nowe wikuo nginyagia umuthi. Alpha na Omega. Thengio muno Ngai ni undu we nducenjagia na mahinda, we nduhana ta mundu, we nducenjagia tondu ni kwagia besha kana ni kwaga besha. Thengio Ngai tondu ni kwarario kana ni gwakorwo na mbura, we nducenjagia. Koguo rucini rwa umuthi muthikiriria witu ni twihoke Ngai uyu na ni tweterere Ngai uyu na tukihoya tuhoe gutwika agwitikirika maitho-ini make agwitikirika nginyagia ciugo iria cirauma kanua-ini gaitu mbere yake
thaa 10 na ndagĩka 27. Amen. Amen and amen. Gwĩciragia ũhoro wĩgiĩ ateti ũrĩa makoragwo macenjetie hĩndĩ ya gwakorwo hĩndĩ ya kambĩini, magakorwo marĩ andũ ega, magoka mĩciĩ-inĩ itũ magaturugĩra cabaci, magĩtũhũragĩra nguo, no wona marĩkia kũingĩra itĩ-inĩ magacenjia. Ngeciria ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũrĩa auhaga mũtumia atanamũhikia, no maingĩra kĩhiko-inĩ agacenjia. No Ngai witũ ndarĩ acenjia na imera, na gũtirĩ hĩndĩ agacenjia, nĩ kĩmera kĩa mbura kana nĩ kĩmera kĩa riũa. Etagwo Alpha na Omega, o ũrĩa waringaga ciama hĩndĩ ya Elijah, ũguo noguo atariĩ, o ũrĩa watũiguagĩra tha kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, noguo ahana ona ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo na rĩambarario mũno makĩria. Amen, amen, amen. Mungu habadiliki. Na ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere mũthikĩrĩria witũ, nĩtũkwenda gũkorwo tũkĩnyitana na ndungata ya Ngai na tũkehoka nĩ wĩharĩirie nĩgetha twĩnyerekie mbere ya Ngai, tũkamenya atĩ nĩwe ndũmba itũ ya ihiga, rĩtwa rĩake rĩrogocwo, na aratwĩra nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, na aratwĩra nĩ arĩthiaga agĩtũroraga, aratũmĩrĩria na agatwĩra tuikare twi mwĩhokete na tuikare twina kĩrĩgĩrĩro kĩ atĩ maũndũ nĩ maragĩra na maũndũ nĩ maracenjia. Ihinda rĩa kinya maũndũ no nginya macenjie. Tũraugire mũthenya wa ira Ngai agũcerera maũndũ matingĩhithĩka, Ngai agũcerera gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũhithĩka ona hanini, arotwĩka wa gũgũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩake nĩ rĩtwa rĩrĩ na hinya. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtana na igũrũ ithaa rĩrĩ, na tũgĩtanaga na igũrũ ngatho cia mwanya. Nĩwe ũragĩtũthikĩrĩria, ngatho cia mwanya. Niwe ũraandĩka message, niwe ũratũma ndũmĩrĩri, ngatho cia mwanya. Niwe nginya ũragĩtwĩrorera mũciĩ wa Facebook. Ngai agwĩke wega na ndũgakĩriganĩrwo, onawe ũragũra tigiti waku kwa Rembesha, tũrakũhoera ũhotani. Ũrabatara gwĩka atĩ ndũcere kũrĩa mwena wa paybill ya 525241 account inoro amount igĩrĩ ciringi 100. Karibu sana ndungata ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Good morning. Geithĩka rũcinĩ. Halo. Halo. Mwathani agocwo. No ũhorie radio yaku ndungata? No horie. Mĩhorie biũ? Nĩgetha tũhote kũiguana na ndũmĩrĩri ya Ngai ĩhote gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra wega. Mĩhorie biũ? Thank you so much. Na ndũgakĩriganĩrwo gũcera kũrĩa gwa 22989, tũma ndũmĩrĩri yaku geithia erĩ, ĩtia request yaku, na ndũkariganĩrwo mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, tũgĩgũtereba wega Thererũka Wednesday. Ningĩ twanjirwo wa Fausto, ningĩ twakĩrwo wa Nyũtũ. Ndungata nĩ wahoria? Mĩhorie biũ? Nĩ wamĩhoria? Ndahoria. Thengiũ nĩ gwathĩka. Karibu sana. Asante. Karibu mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Amina. Na tũmenyaga twambĩrĩria na Ngai nĩ tũtuĩkaga a kũrĩkia wega. Amen. Koguo ona mũthenya wa ũmũthĩ tũrahoya kwambĩrĩria na Ngai. Amen. Na tũtwarane nake na tũtindanie nake. Amen. Na nĩ tũgũkorwo na kĩrĩkĩro kĩega. Amen. Karibu sana. Geithia mũthikĩrĩria witũ, geithia wa Karura twĩ nake. Amen. Ũkĩgwetaga marĩtwa. Bwana asifiwe. Amen. Mũtungatĩri. Amen. Agĩkĩrĩria ainoro othe nĩ ndamũgeithia harĩa hothe mũrĩ thĩinĩ wa Kenya itũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Joseph Mwangi, hunjagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God ciĩko kũrĩa Kasarani. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ no nyende gũkwĩtia ũrĩa ũkũmĩrĩria kĩa ndagĩka ĩmwe igĩrĩ, na nĩgetha Mwathani wa matuinĩ atuĩke wa gũtũrathima na gũtuĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Biblia Wathamaki wa kerĩ 3:18 ugaga gaka nĩ kaũndũ kanini mbere ya maitho ma Jehova. This is a mystery in the eyes of the Lord. Nĩ kaũndũ kanini mbere ya maitho ma Jehova. Nĩ mũthenya ũmwe Israeli magĩte maĩ ma kũnyua, na Elisha agĩũka akĩmera mahingĩrĩrie maĩ, na marĩkia kũhingĩrĩria maĩ akĩmera gaka nĩ kaũndũ kanini maitho ma Jehova, tondũ ũcio nĩ gũkagĩa na maĩ. Na Biblia yugaga gũkiura irĩma-inĩ, na rĩrĩa kwaurire irĩma-inĩ maĩ makĩharũrũka na magĩũka na andũ acio makĩnyua maĩ tondũ Ngai e muoyo. Mũthikĩrĩria wakwa ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũragerera na ũndũ ũcio wĩ mbere yaku mũritũ thĩinĩ wa wiki ĩno ya Holy Week, kau nĩ kaũndũ kanini thĩinĩ wa maitho ma Jehova, na Ngai nĩ agũkũneana thĩinĩ wa moko mega, na nĩ agũgũteithia, nĩ agũkũrũĩra korwo gerete rungu rwa iria, rungu rwa mwaki. Ngai nĩ agũkũra. Kaũndũ kau nĩ kanini mbere ya maitho ma Jehova.
na nĩngwenda ngũhore kĩroko kĩa mũthĩ ũkĩambĩrĩria wiki ũkĩambĩrĩria mũthenya umenye atĩ Ngai nĩ agũkũhũranĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ ũcio nĩ mũnini mbere ya maitho ma Jehova. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wothe ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya, arĩa mangĩkorwo makĩgerera maũndũ-inĩ maritũ, maũndũ-inĩ mararigwo maumĩte nakũ na maumire nakũ. Mwathani ũkahota kũmahũranĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani werire Israeli atĩ kaũndũ kau maragerera nĩ kanini mbere ya maitho maku, na nĩ ndenda gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũcio Ngai andũ mũndũ ũyũ aragerera mũthikĩrĩria witũ Ngai nĩ kaũndũ kanini mbere ya maitho maku Ngai. Tũgũkũhoya ũtũhotanĩre ũtũrũĩrĩre, na Mwathani arĩa mangĩkorwo mena makĩci, arĩa mangĩkorwo mena mbara, arĩa mothe Mwathani mangĩkorwo mena mĩrimũ ĩramathumbũra Ngai, watwĩra kaũndũ gaka nĩ kaũndũ kanini mbere ya maitho maku Ngai. Maũndũ mamwe nĩ monekaga tarĩ irĩma na makonekana ta matangĩhotekenga Ngai, no mbere ya maitho maku nĩ kaũndũ kanini. Tũhũranĩre Ngai na ũtũhotanĩre, tondũ we wĩtagwo Ngai mũthemba ũrĩa mwega Mwathani. Mwathani Israeli nĩ kwaga magĩte maĩ na makanyota na ng'ombe ikania na mbũri Mwathani karigwo kũrĩa igwĩka, no Ngai ũkĩmera atĩ matige kũmaka mahingĩrĩrie maĩ, tondũ kaũndũ kau nĩ kanini mbere ya maitho maku Ngai. Rĩu ningĩ ndenda gwĩtĩkia atĩ mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa ũkinyĩte mũico, Mwathani nĩ ũramwĩra nĩ kaũndũ kanini mbere ya maitho maku, na ũndũ ũrĩa Mwathani ũtangĩhota ndũrĩ kuo, tondũ Ngai ũcio ndũtũũraga, na ũrĩa wothe ũngĩhota wĩkuo Ngai kĩmũhotane no tũhotane, tondũ wĩ Ngai mwega wĩkaga maũndũ manene. Maũndũ maya matũragerera marĩa matũraruga nĩ maũndũ manini mbere ya maitho maku Ngai. Gĩtũhotane no twĩke wega Ngai, no twĩke mũrũĩri witũ Ngai. Tũkĩingĩra wiki ĩno ya hũrĩ wiki Mwathani rĩrĩa Jesu ambirwo na akĩriũka mũtharaba-inĩ Ngai, twenda kũhoya atĩ thabarĩ citũ nĩ igũkorwo ciĩ cia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twenda gũkania barabara iria inyuaga thakame ihinda ta rĩrĩ rĩa Pasaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Barabara ciothe ciumĩte Nairobi, Mombasa Road, Jogoo Road, Thika Road, Ngong Road, na ciothe ikarwo thĩinĩ wa matũũra marĩa andũ maikaraga Ngai, nĩ twacikania kũnyua thakame ihinda rĩrĩa Pasaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twacikania Mwathani kũrĩa kwĩ bara cia mĩikũrũko, mĩambato, igonyo Mwathani ciothe, kũrĩa Mwathani gwĩtagwo black spot ihinda rĩrĩ nĩ twacikũma na twacikania kũnyua thakame Ngai. Arĩa Mwathani moyaga atumia nĩ magatwara marũnji-inĩ Mwathani, na ciana cia cukuru Mwathani magathiĩ gwĩkenia nacio, onao nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakania ũru wothe wa hijacking, twakania ũru wothe Mwathani wa mbara cia mĩciĩ na cia irabu-inĩ na barabara-inĩ Mwathani, maũndũ mothe nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twatangatha atĩ Pasaka nĩ gũkorwo ya kĩrathimo na hinya waku Ngai, na Mwathani ũguo twambĩrĩria Pasaka noguo tũkarĩkĩria mũthenya wa Jumatatũ tũgĩcelebrate kũriũka gwa Kristo, tũgakorwo twĩmuona twĩna hinya waku Ngai. Rĩu Mwathani tinda hamwe na ithuĩ arĩa marathiĩ mawĩra-inĩ, arĩa Mwathani arwaru, arĩa othe mena mathĩna, ũmaririkane Ngai, tondũ watwĩra atĩ gaka nĩ kaũndũ kanini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Watwĩra gaka gothe tũragerera maũndũ marĩa mothe tũragerera maũndũ manini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai gĩtũhonie, twĩke wega, ũtũrathime, ũtwambararie, na arĩa Mwathani mararuta mawĩra, arĩa marathiĩ na ngari na ndege na mĩũgithi na bodaboda, mũthenya wa ũmũthĩ twĩka hamwe na ithuĩ Ngai. Twetĩkia atĩ ũrĩa wothe mbere itũ mũritũ Ngai witũ nĩ gũtũhotanĩra, tondũ wĩtagwo Ngai. Gĩtũrathime na ũtinde hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kũhoya na gũcokia ngatho. Mũthikĩrĩria wakwa ndakwendithĩria mũthenya mwega wa Inoro, kũrĩa guothe gũtina, kũrĩa guothe Ngai akũrathime. Njĩtagwo Pastor Mwangi wa KAG ciĩko kwa Sarani. Ũngĩenda namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 66 48 56, 0720 66 48 56. Ngai akũrathime, ũtinde wega na studio ĩtinde wega na andũ othe matinde wega. Mũrathimwo nĩ Ngai na Mwathani aromuonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kũhoya na gũcokia ngatho. Amen, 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 amen. Amen. Thengiũ mũno ndungata ya Ngai, nĩ twakena ona mũthikĩrĩria witũ onake nĩ akena, tondũ nĩ agĩa ũrĩa akwarahũkĩte tiguo rĩu akĩrĩ. Na Ngai akũrathimĩre mũthenya waku wa ũmũthĩ. Amen. Na Ngai atindanie nawe. Ona nyũthĩa mũrathime atinde hamwe na inyuĩ, na maũndũ marĩa mothe andũ maragerera nĩ kaũndũ kanini mbere ya maitho ma Jehova. Second King 18. Thank you. Amen, amen, amen. Thank you so much, asante sana. Ni huyo wambire iguru na thĩ, ona kiria giothe tuonaga kuore rucini rwa umuthi agagikorwo ni arikia kuigua ihoya ria o umwe witu.
tondu aturaga ari wama tene na tene. Kiugo giake giticenjagia na kiugo giake gituraga muoyo. Thengio ni undu wa ihinda riri, tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mweke uyu wa kumwariria, mweke uyu wa kwiiturura, mweke uyu wa kumwira maria turenda kumwira kana maria tungienda atucenjerie, undu uria tungienda atwikire. Tugacokia ngatho ni undu ni atuhete uyu mweke. Amen, amen, amen. Thaa 11 riu yatigaria ndagika 22. Guku ni kwa Inooro FM na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra atĩ rũcinĩ rũrũ rwega tũkorwo niĩ nawe nĩ twarahũka mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũĩ ti itherũ na Ngai nĩ aigua mahoya maitũ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũgũcokereria twambe tũikĩrie tu o hanini, no tũtanamba kũ break hanini rĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkwendithĩria Easter ya kĩrathimo na gũkĩririkana gĩtũmi kĩa mahinda maya, gũkorwo tũtakũriganĩrwo gĩtũmi kĩa mahinda maya tũrakenerera Easter. Ndũkariganĩrwo, nĩ tũrakwĩra ũcere kwa rembesha. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nĩ mũhe rũtha rwa gũcera kwa rembesha, nĩ mũhe rũtha rwa kũringaringa mũciĩ ũyũ na kũhingũrĩrwo mũrango ũyũ na kũingĩra na gwĩtahĩra ũhotani wake. Koguo rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria witũ nĩ warahũka. Karibu sana ũkĩingĩra kwa rembesha, karibu sana ũkĩhotanĩra mbia, karibu sana ũgĩcenjerio mũtũrĩre na ũgĩthakarĩrio mũtũrĩre waku. Na tũrakwĩra atĩrĩrĩ, mũtaratara no ũmwe tu na nĩ mũhũthũ mũno makĩria. Twĩna ngiri 10 thaa rĩrĩ, twĩna ngiri 10 thaa rĩa kerĩ, kwĩna mirioni gĩthaa kĩa thinacara nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ, mũciĩ wa Hagaria 500 harĩ ahotani erĩ. Tugakũria angĩkorwo wĩna ciringi 100 wĩmwe wa andũ arĩa magũkorwo makĩamũkĩra mbeca ici, angĩkorwo wĩna ciringi 100 tu, kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũcioya, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, wĩkĩre pay bill. Pay bill itu ni huthu muno makiria ni 5241. Account wona wetio wandike kiugo Inooro, ucoke wikire igana riaku, ucoke wikire pin yaku, ucoke ohorere oro hau ikirekaini ria mbere tuko tugita muhotani witu wa ciringi 10,000 oro uguo tukorwo kinegererio mbeca oro uguo tu hatari gukorwo ati kihe kindu kingikorwo gikigiririria oya thimũ yaku. Thi harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa 5241, account Inooro, amount shiringi 100. Inooro FM, shesheni yaku we. Ni mwite Apostle Samike. Karibu sana na rwĩmbo rugetwo nĩ wega. I thank you, Jesus. La, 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 la. Ribororo, ona ruina ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Rwĩmbo rũrũ ona ruina ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova nĩ wega, Baba nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩ wega, Jehova nĩ wega, Baba wakwa nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega,
Monene, anina media ngoro, quiero que muere, bien quiero cago tao, cuando mere dole va que la vimo que muere, no le busque nada, de hoja de televi. Dire monene, anina media ngoro, quiero que muere, bien quiero cago tao. Quando nere dole va che era di mo che muore non è bocca ne ho adetare Gesù mi vega Gesù mi vega tu mi vega io due che ne muore mi vega mi vega mi vega io due che ne muore Meni vioyo kutegoro Ati Jehova Dari atiga mumwe hoki Uoro Tiru vero mokonina Iwidia goro Yakukore na mwe hoko Here ujuyatea Meni vioyo kutegoro Ati Jehova Dari atiga mumwe hoki Waro, dirwa wero wakonina Iwi agoro, yakukore na moe opo Hey, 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 wega, wega, wega Ni wawekire mwega Jesu ni wega Ni wega, ni wega Ni wega, ni wawekire mwega Jehova ni Nevega iganera no boinero. Oh, ramabo shirara. Rekayante rebosia. Ona dwari no nevega Jehova. Nikana kare wahonokie. Mai mahio muhoro ino wa mai. Nevega. Elelelelele. Nevega. Urera urire. Na tue muoyo. Nevega Jehova. Totiga ine wokora nevega. Hey Jehova. Thank you. Hinima ni wega a Jehova. Maria hutwekeire ni maige tutingihota gutara mawega maria mothe Ngai utwekeire tutingihota gutara maita maria uturuwireire maita maria Jehova utuhithete tutingihota gutara maita macio mothe na nikio turauga ni wega twarora wega waku Ngai Tara mundu ta Yusufu Jehova ni wamwikire wega agicenjia kwao Tara mundu ta Ayubu Ngai mundu wonekete ni athira mundu andu monaga to mureketie to mutiganiirie ni wokire no kimurathima na kindu na kingi ona mundu wetwa Tadu Sara mutumia miaka 90 andu ni mamuonaga makakorwo na agaja nyingi muno makeuria aya na niguo makiri a Ngai kai gugithiaga atia no Ngai ni okire na akimutua nyina wa nduriri na akimutua mutumia ugukorwo ati ruriri rwake kwina thamaki marathamakira aige kugo na ithuĩ rucini rwa umuthi wega uyu urotwika wa gutuma thutha wega uyu urotwika wa gutwarana na ithuĩ na nikio turaiga ni wega thengio kirathimo kirio tuhete Ngai thengio ni undu wa gutumenya na thengio ni undu wa gutumenya gukira uria ithuĩ twĩũĩ amen thaa 11
yatigaria ndagika 13 tu ceceni yaku we. Tukira Jehova ni wega ona ni tondu wa gutukinyia mweri wa kana. Ni twikwe aingi muno twambiririe na Januari matiri haha ni wega Ngai kuma hindira twaciarirwo ni kwina ingi macokete rukungu-ini rwa tiri ithuĩ tukiri o muoyo tukina gitumi ngiri cia kwira Jehova ni wega ona to uguo rwimbo rwakorwo rukiuga ona aria makwirire kĩhindiria mutino wa mai mahiũ ithuĩ tukiri o muoyo na koguo twina itumi nyingĩ muno cia kwira Ngai ni wega cia kumugoca na kumwambararia na kumwira ritwa riake rirotura rigocagwo mindi orogata mindi guko ni kwa Inoro FM guririkane rucini rwo rwega ati twina mbia tuko tukiheana kahinda gatari kuraya wona watikira kuingira kuria kwa 525241 account Inoro amount ikira shiringi 100. Ni ndugakiriganirwo twina besha na ni wega tungigikwira na ihenya tu o warikia gugituma igana riu wakorwo gitaririo wega no uhote kuinuka na ngiri 10 iria tugukorwo tugikunengereria mbere ya thaa 11 cia rucini na twina ingi ngiri 10 mbere ya thinacara cia rucini na tukiri na ingi ni kuria mucii wa Hagaria Nyoka Fina Jeff mena milioni 1 kuria turagikwira milioni ino ikugayanio haria hotani eri no makohe nginya bonus ya shiringi ngiri 100 no ugwire ki bonus gya shiringi ngiri 100 kuria gwa 2989 thengi muno murata wi haha agetwo gitawa Tarbo asante sana Kenyatta kuma Egerton John Muthoga wa kiama theri kuria Githumu Ngai akurathime Maina we kuria Karatina ona ekanyi dansa rushini rwega Toni wa tuktuk geithania mushusho wa Karatina mukirina mundu gwitwa Michael Jogu wa Kivirigwe mushie wa Kirinyaga. Good morning. Acio nĩ arĩa mekũrĩa mwena wa 22989 kwĩna mwena wa Facebook rĩ onakuo no gukorwo gitabura andu maigana ona matagũrĩte mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Muduro. Thank you so much mũndũ gwĩtwo John Ngumi nĩ ndakuona Sara nganga ona we nĩ ndakuona ngona mũndũ gwĩtwo ate aretwo Peter Gitao. Thank you muno makire nĩ tondũ wa gũtwandĩkĩra gĩthĩnji Njuguna kuma kũrĩa mwena wa Kitengela Fourways. Asante sana mũndũ gwĩtwo Peter Kanyeri. Good morning. Lucy N Wanjohi. Good morning. Mũndũ gwĩtwo Pretty Esther. Good morning. Ona we nĩ ndakuona Samuel Maina Mataiga ona we nĩ warahukite wega ta wega no gatwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM itakũrigana na mũndũ gwĩtwo Harry Shege. Thank you so much. Acio nĩ arĩa maingĩrĩte kũrĩa mwena wa Inoro FM na mũno makire live kũrĩa twĩ live mena mũndũ gwĩtwo David na Kitare. Thank you so much. Virginia Kimani kuma kũrĩa mwena wa Rongai. Thank you. God bless you. Shesheni hakuhe nawe na riu thaa 11 itigarĩtie o ndagĩka 10 tu thaa 11 yatigario ndagĩka 10 peke yake. Good morning. Turehoka ni warahoka o wega muthikĩrĩria witũ Ngai akũrathimĩre muthenya wa ũmũthĩ nĩ turamenya maũndũ nĩ maingĩ muno tũngĩenda kũhingia siku ya leo na tugakĩhoya Ngai atuĩke wa gũtũtereba na gũtũtongoria. Twĩragwo mbere ya twĩke ũndũ tukaririkana kuhoya mbere ya twambĩrĩirie ũndũ tukaririkana kuhoya nigetha Ngai akorwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Kũririkana wega ona Jesu nĩ ahoyaga mbere ya eke ũndũ rĩrĩa akĩriũkagia Lazaro nĩ ahoire rĩrĩa akĩheaga andũ arĩa 5,000 irio nĩ ambire agĩkĩhoya ona mahinda-inĩ maya ma gũkĩambwo nĩ ũkũririkana nĩ ahoire. Koguo we mũthikĩrĩria wakwa rĩ ndũkĩhoere mũthenya waku na wega nĩ atĩ warĩkia kũhoya na Ngai nĩ aiguaga na agacokia mahoya. Ũmũthĩ harĩ mũthenya wa Wednesday harĩ maũndũ tũkwenda tũrore matiganĩte tu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na hamwe nĩ wainĩte rwĩmbo tene mũno makĩria kiuga watangoja sana wanaongoja tuanguke watangoja sana na koguo maandĩko maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũhoya mũno Ngai atũteithie mũno makĩria na tũtũrie wega-inĩ wake nĩ tondũ wa andũ arĩa maneterera kuona tũkĩgwa andũ arĩa maneterera kuona mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũgĩthira Ngai witũ ndakana mahe kanya kau ga kuona we ũgĩthira na ngĩaria ciugo icio ngũthoma thĩinĩ wa Atũmwo 28 kumagia kamuhari ga 3. Biblia kuga atĩrĩrĩ nake Paulo akĩũngania agakundi kangũ na rĩrĩa acikagira riko nyoka ĩgĩcomoka oho yaigua rugarĩ wa mwaki ĩgĩthiũra guoko-inĩ gwake na andũ kũu mona nyoka ĩcunjũrĩte guoko-inĩ gwa Paulo
makĩorania eri atiriri hatari nganja mundu uyu ni muragani ona gutuika mundu ni ahonokire iria-inĩ ri uhoro wake wa gutura muoyo wina nganja no Faulu akimiribariba akimirekia mwaki-inĩ na ndaigana kumwika uru ona hanini magieterera aibe kana agwe thi akue no metereire ihinda iraya matekuona undu wa mwanya watuikire wa gukorwo ukihanika na riri hakuhi na handu hau ri ni hari na migunda ndigutira githina kuu kungi no ni ngwenda kwaria ciugo icio cithiini wa Atumo 28 mariko marauga atiriri ati ungiambiriria na hau iguru muno makiria ri mari iria-inĩ na hĩndĩ mari iria-inĩ ri gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene muno makiria iria-inĩ no Faulu akĩra andũ arĩa marĩ nao thĩinĩ wa gatarũ kau atiriri atĩ ithuĩ no tũgũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ arekire na kwĩna kĩhuhũkanio kĩnene muno makire mwena ũrĩa ũngĩ na marĩkia gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ mandĩko matwĩraga Faulu akĩambia kũngania tũkũ atwĩkĩre mwaki-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa onganagia tũkũ tũu moko-inĩ make na andũ agĩcunjũra makiona tithero ino ni nyoka makiuga mundu uyu no nginya arikua mundu uyu ni mwaganu mundu ndehonoka magieterera agwe na nigetha hihi akorwo agikua no ndaigana gwika uguo ninguyuragia atiriri rucini rwa muthenya wa umuthi ni andu igana manaigua twi handu mageterera kuona kugwa gwitu ni andu igana manaigua twandikwo wira na angi makaruta wira makauga acio ni tondu ni mandikwo wira matikara kundu kuu mandikitwo muno no megubutwo acio tondu ni maingira kihiko-ini ng'ani tondu ni ahika ndaikara kihiko-ini kiu muno makiria no ekuma tondu angihota na kihiko kiu no ni ngutia Ngai muno makiria uyu taiguaga migambo ya andu uyu takoragwo ati no akorwo akireherwo horo uyu takorwo ati no akorwo agikinyirio jambio ni tondu ndaigana kana Ngai ndaigana kureka ciugo ciao ikinyanire rucini rwa muthenya wa umuthi ni njui aingi aitu twanekora handu ta hau hakwirwo wacha tuone kwenye tafika wacha tuone kenye tafanya no hoye Ngai muno makiria hindi yo metereire kuona guthira gwaku Ngai aguturie muoyo hindi yo metereire kuona ukigwa ona kana hihi metereire kuona ukiimba Ngai ndakareke undu uri wothe ukagerera utuike wa gukunina githe tikiugo giake gutwirite na tungikagera mai-ini ona kana tugere mwaki-ini muingi gutiri hindi agatunina na kuguru rucini rwa muthenya wa umuthi kuri we wiritwo wacha tuone kwenye tenda ndakuhoera Ngai akuhe utugi muiganu wa gukinya o haria we anenda ukinye thiini wa Kristo Jesu andu acio ni metereire kuona muno Faulu na makianjia baitha yo kumutwira cira tondu andu ni matuagira andu cira ona hindi ria wagwa wiguaga andu magigutwira cira na koguo makianjia kuga mundu ni mwaganu mundu ndetura muoyo mundu no konia honokire iria-ini haha ndehonoka magieterera kuona akigwa no ndaigana kugwa na rekora tugi wa Ngai wa tuigana tu o aria matwirite rekai tuona kuria magathie mone tugithie na tukinyanire thiini wa Kristo Jesu tondu Ngai witu niwe kiambiriria orogwata kirikiriro we wirite tuwacha tuone kwenye tenda ndakuhoera Ngai etikire tu ukinyanirie thiini wa iroto ciaku thiini wa Kristo Jesu aria mugite rekei tuone kana kihiko kiu ni gigutura rekei tuone kana biacara yo araigire ni gutura rekei kana no bururi woke tuone kana thijo wao arahotoma tu ukinyanire ni undu wa tha ciake reke tuone tondu niambia ministry kana ni kurugama reke tuone tondu niambia kaundu gaka kana ni kurugama ni ngwenda nguririkanie ati kiambiriria na kirikiro kia muturire wa mundu ikoragwo ario Ngai etagwo Alpha na geto Omega gitumia kiaria horo witu wa kiambiriria akoragwo anyitite kirikiriro na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ndiha gukumiriria na ngwire ati acio metereire kuona ukigwa matikuona muthiro waku acio metereire kuona ukihuka matikuwona acio metereire kuigua riboti njoru kuma kuri we matigũcigua gitumi Ngai egukorwo ari hamwe nawe na muthia-ini wa horo ni mariuga mundu uria ena Ngai mundu uria ena Kristo mundu uria ndari wika mundu uria ateithitio ni Ngai tondu ni megweterera muno ugwe no ndugukorwo kigwa thiini wa Kristo Jesu riu ni ihoya riakwa ukiumagara rucini rwa muthenya wa umuthi uguo niguo gukuhoera ukiumagara guthukuma ati Ngai akorwo hamwe nawe wari metereire kuona muthiro waku matikana wone wari metereire kuona hihi ugiconorithio matikana wone thiini wa Kristo Jesu twathoma thiini wa Atumo 28 kumagia muhari wa 3 nginya 6 amen and amen and amen kuriwe Wanjiru ndio kana uma guku hamwe na ithu amen amen na thaa 11 riu yatigario ndagika 3 peke yake reke twabe tuikirie hanini gukorwo tugicokereria andu gakiriganirwo riu ni ithaa
gwetha muhotani witu. Oikuruke mekuru na kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Eni nawe gũkĩhotanĩra ici mbeca ciringi 10,000 tũgagĩkwĩra nĩ 5241 account nĩ Inoro. Rĩu ithaa rĩrĩ nĩ rĩega rĩa gũgĩetha mũhotani nĩgetha ũrĩa kwĩhotanĩra thaa ici nĩwe ũgũkorwo ariwe tũkwarĩria na thimũ ũrĩa ũkwĩhotanĩra ithaa rĩa kerĩ tũgakiuga ũhotani wa kerĩ athiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher nĩgetha ahote kwamũkĩra mbeca ici na kwĩna mirioni 1 kũrĩa mũciĩ wa Hagaria. Na rĩmwe meciria gĩtonga muthenya wa umuthi Ngai no areke tu korwo tiwe ni ugukorwo kihotanira mbeca icio ona kana iria hi mundu gwitwo Jeff makorwo mena cio na nigetha Ngai onani onene wake tondu Ngai ti mundu Ngai ni atutite uguo tuhana Ngai ndakagira na ma feelings aca Ngai atugukurathima akurathimaga oguo utari koguo oya thimu yaku thi hareha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number ikira 5241 account Inoro amount ikira shiringi 100 wekira 100 mwana witu ri Ngai ni agugutia hau hangi. Thank you so much mundu gita Joel wategea rushini rwega kanyige ya pia good ya mu nitwakuona mwena uria wa Olkalao ni gashara wa Kireita na Jeni gashara mudogo etwa Karori wa Shege wa Itora ria Githumu Ngai akuhe muthenya mwega onawe Ben wa Nyahururu tida thayo muthenya wa kirathimo Karo wa Kahiga we subukia geithania kuria Subati Flowers wasalimie wote na Ngai amurathime mukiruta wira. Shinda marathi na bena gutwandikira goro gitabura dumaiga nona are marathi na bena gutwandikira thengi muno wakarua ni kigo kiega may the Lord bless you guga amen amen and amen. Gona mudu ogwitwo Pastor Elijah thank you so much. Gona mudu gwitwo Mwaniki wa Hana kuga amen. Serafina Kenya G powerful guga PC amen. Bethishega magacharage ona bene ndakuona Samithi wane ndakuona ni gatho muno makiria rodo muno mudu gwitwo Baba Shiko Mega Steve geitheka muno kiroko kia muthenya wa umuthi ite kurigana ni mudu gwitwo Panuel Wainaina Serafina Kenya Juero rigi mudu gwitwo Kanyi the Dancers Mama Ken wa Baricho Michael Jogu wa Kifirigwe rodo muno tuni wa TikTok ite kurigana ni wa mwisho Mzee Mwangi wa kure mwena wa Jogo mena mudu gwitwo wa Kamanu. God bless you all. Namba yaku ireketa na 1-2 namba yaku ireketa na 1-2 muhotani wito wa bere wa ithaa riri witagwo etagwo John eni John niturakuhurira thimo athuri ni merutaneirie muno gukorwo makihotanira besha atumia atumelala nitwarahoke na tukwarahoka na vouchers shito tukwarahoka na shiringi 100 tu atumia nitwarahoke athuri ni makoretwo makihotanira muno na no wega tondu no aito ni John namba yaku ireketa na 1-2 niturakuhurira thimo kahinda agatari haraya no ni wega riu tukirogie ithaa tondu cihandite wega thaa 11 ina ndagika 1 tu. Thank you. Na tukiri na Hester Wajiko akigira mushioyo na rwimbo Dirira Githithi ukenete. Dirira
Inoro FM, shesheni yako wewe. Shesheni hakuhe nawe. Thank you so much. Dirira hagethithio kenete na muini agetwo Esther Wajiko. Ni magai aro tutiririra githithi. Ngai ndamenaga andu apana ati agakorwo akirathima uyu agatiga uyu ungi akarathima uyu agatiga uyu ungi akarokera uyu akakuroka gwaku apana asha Ngai witu twendete na wendo uiganaine wendo utari githimi thengio muno arohuruka wega Esther na tukirio hau riu thaa 11 na dakika 3 nitwakwira ati twina muhotani witu wa mbere nitukwenda kwaraniria nake nitukwenda kwaraniria na John no mushini wotu ginotana ino ni shesheni hakuhi nawe we waingira na wahota kuhingurira radio yaku na ni uragituthikiriria karibu sana Ngai akurathimira muthenya waku nituramenya hari muthikiririo ginake urakiuria kai besha ici shikihotanagirwo nia kai bia ici shikiinukaga nao asha no shinukaga na mundu tawe kana shihotanagirwo ni mundu tawe we uragura voucher we uragura tigiti tariu John ri na beke rikite na 1-2 na niwe twenda kuhurira thaa ici tondu we ni akorwo akirumirira mutaratara uria wagireire we ni akorwo agika uria kwagireire nake Ngai ona ari wega nake Ngai ona ni wega akiambia shere kuri John ithaa riri na shiringi 10,000 onawe Ngai no agugicera agwaku ona ari wega agusherere kugerera rimbisha tondu no agicere na njira o yothe iria akwenda gugucerera nayo Ngai no acere na njira o yothe kana no atumane na njira o yothe kana no atume mundu o wothe uria angenda gutuma nigetha atwike wa gukurathima na riu reke twethane na mundu gwitwo John acha tutafute tena John na ndukariganirwo kuria gwa 22989 kuthi na mbere na gutuma ndumiriri yaku ona kana kure muno wa Facebook ya Inoro FM wona wa tuma ndumiriri yaku muno ucio no tuko tukimiona na no tuko tukimithoma rucini ruru rwega ro turathi na bena kwira Ngai tutirire githithi giaku no tutirire ukenete tume ngoro citu icanjamuke nitondu wetagwo Ngai mwega wiguaga no gacokie mahoya na we nduri mundu wa guku thi mundu gwitwo Rachel Jega Ngai ti mundu wikure mwena wa Baghdad githika muno makiria. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Getha murata witu John ndukariganirwo guthii na mbere na gutuma oigana rimwe tu kwa 5241. Hello John. Yes. Turaria na John rucini rwa umuthi. Yes. Good morning John. Morning madam. Tondu no ukirigwo madam uyu no ri turakuhurira kuma mucii mwega wa Inoro FM. Turakuhurira thimu niegetwo Wanjiru wa Fausto na tukire na
John kwero ate roshine atwajiro wa Fausto na he murato haha urakugeithia njitagwo wa Karura wanyu tu atwa Karura wanyu tu na twakurokera John tondu namba yaku irikite na 12 tondu ino namba niyo twaheo ni machini ito ya rembesha na yatwira ni ya guikiria ciringi 10,000 ni ukugurite voucher kana ni uguraga voucher na thaisi nä ngå rä te ngä yo tondå ndagå ra yanjä ra ngä terere mpesa ngahä kä atä mbeca nä wona ndirorete wacoka mpesa-inä yaku rä nä å kuona ũhotani waku wa ciringi 10,000 tondå twakäingä gå kå må ciä å yå wathererũka tåkaga na 10,000 na å ngä gä cera gä thaa kä u kä ngä kä amba ndae hä ndä ya Jeff rä ndå rakä menya kå u nä 500,000 already nä å cerete congratulations John wetagwo John yo na wiko ngitagwo John Thiga Maina ndä itåra rä tagwo må nunga kä gumo wä kä gumo asanti sana nä å thikagä rä ria Inoro ndå gä tinde wega o ndå mwana inyuä na Inoro rä tå re ameni asanti sana amen amen atawe barikiwa onawe muthikiriria witu John no undu umwe tu ekite o kuigurira tigiti tugithie na mbere na kuigwa kiugo kia Ngai tugithie na mbere na akwaraniria tugithie na mbere na guthikiriria nyimbo cia gutumiriria muthenya wa umuthiri na tukiririkanaga mahinda maria turi tukiririkanaga kiumia giki kiumia gia kwinyerekia na kuririkana uria Ngai atuiguireire tha agituiguira tha nigetha tukona muoyo wa tene na tene ndugakiriganirwo gucera onawe kwa 5241 nĩtũndũngai atuiguĩrĩire tharĩ na ithuĩ nĩtuĩkaga kũringana na ciĩko ciake na mũno makĩria rĩrĩ tũraririkana gũkua ciugo na ciĩko no thĩinĩ tha mũno wa rembesha maisha na njĩra ya gũthiĩ kũrĩa mũno wa 52 noro igana rĩmwe wĩre Ngai rĩ tũrana hamwe nani rĩa idhaa mwere ikomi gere oi tukani pinya oi wa ro gerera tonyi tonight nawe shesheni ya kumena nikogi ondongai nyamenyira igoshobe ni akuaga merigo yakwa iye ndevino mirona irana leone Dico gaio
rũciũ ira na rĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro kwa mothe. Ndikũgiĩka tondũ Ngai nĩaũnagia na ũtugi nĩaheaga kĩrĩa kĩagĩrĩire ngoro yakwa na mwĩrĩ niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Mahũa mothe we nĩũhumbaga ona nyoni cia rĩera-inĩ ũciheaga irio na gũtarĩ mĩgũnda na makũmbĩ niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Ceceni ya ũndũire witũ. Nĩngenaga ndĩ thĩinĩ wa Ngai na nĩngũina o ta nyoni nĩnjũĩ atĩ baba nĩarĩmenyagĩrĩra hingo ciothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Thank you Kapoya Grace Mwai na Hiram Maina ni hatenie ndikogieka atondo Ngai ni wowe mabataro makwa mothe na rwimbo ruru ni rundirikanagia mutimia uria wakire wa ndigwa mutimia uria Ngai Jehova agitwikire wa gukimuririkana wa muno ine ya nani
kiheanaga nigetha tukirore na tukirore ona ithuĩ tondu tumwe tukihanaga mutumia uyu wa ndigwa maundu ni matukoraga tugakona kuhinyiririka kuingi mathina maingi tugafocus muno na maundu macio nginya tukanoga kana tukahoya ukahoya muthi ukahoya rucio ukahoya muthenya ucio ungi ukagukorwo kiona anja ukahoya mweri mugima undu ucio nduri uragicenjia undu ucio nduri urehera undu ucio nduri urathenga ugakihana ta ugukinoga kana ta ukigive up kana ta utarakiguika agigitwiririo horo wa mutumia akiheana rugano ruru agikiuga mutumia ni athiaga kuri mutuaniri cira o muthenya akamukora nginya kuria guothe arathie mbarabara akamumaga thutha akamumaga kundu guothe thutha na mutumia uyu ni agukihuthio tondu akiri mutumia wa ndigwa na mahinda matene mutumia wa ndigwa nago mari monagwo mari agiiki kimwari mutumia na mundu wa muhinyiriirie muno mundu wa mukerete ngorovio mundu wa murakaritie mundu watumaga korwo na maruo maingi na akaga thayo na rwimbo ruru gakigiririkania uria mundu uyu agicokire mutuaniri cira agikiuga mutumia ni agire muno mutumia ni anumirire muno hapana mutumia ona ndimukoroki ona ndi mundu corrupt githemba giki ona itari na bata na mutumia to ni agire muno gikimuigwe niki ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ kũhoya na gũkirĩrĩria kũhoya na kũgiginyana ni na Ngai witũ nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũririkana tũtikũgiĩka rĩngĩ na mũtumia ũcio rĩrĩa agĩkĩiguĩkire nĩ agĩtigire gũkorwo arĩ wa gũkĩgiĩka rĩngĩ ona ithuĩ tũtikũgiĩka rĩngĩ no ũrĩa tũgwĩka nĩ tũtikũreka marĩa me mbere itũ tũtikũreka marĩa tugeria gũtweheria njĩra-inĩ ĩrĩa twagiye gũkorwo tũrĩ matuike magutu distract tweherane na witikio witu koguo rucinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arothi na mbere na gũtũrathima na arothi na mbere na gũtwĩka wega muciĩ wa Inooro FM thereruka Wednesday getwo Wanjiru wa Fausto nina nyingetwo wakarura wanyetu na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũthi na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthi na mbere na ukorwo wi hamwe na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mwena wa Facebook thengi muno makĩria arĩa thĩ mathite na mbere na gũtwandĩkĩra Hesbon Mwangi ũratĩrwo good morning Psalms 36 verse 6 okay haya nake Ngai akĩmaigua na akĩmacokeria mahoya mao mothe thengi muno Hesbon Mwangi na arĩa thĩ mathite na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa mũtambo wa Facebook nĩ ngatho muno makĩria Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka wega no gwikarangiriraga mwena ucio nigetha amenye no nao ukinyite mwena ucio wa Facebook no nao warahukite na agatwicagurira na he post gutigitwo hau ngo na mundu gutwe na umini Mwangi ni akinyite Samuel Maina thank you Lucy wa Viru thank you muno makili Levi Moses Njoroge Paul Geshure John Ngumi thank you Wanjiru Bonfast thank you odomo mundu gutwo githiji wa Thumani thank you so much mundu nyandikire good morning wakarura ni gatho ni kiugo kiego tunegereire tutikogwa Ngai hamwe na ithu thank you so much God bless you acio thirera maratondekire kwitukira kure mutambo wa Facebook gauga Ngai wa muoyo murathime amwike wega uturie muoyo thank you no ishi atigiti toki abe giriti ogiri na wake na shigire ciagitigara uguciamukira wi mwena uri ohotani na nyagia asigashi girigana ni mokaga na opportunity yaku inuka na ciringi 500 besha ni nyige kware mbesha ni urakimenya Saturday ni tukoragwo na milioni 3 Sunday milioni 1.5 na maundu maya matigecenjetie na besha ciahota kuingiha makiria ari utwerekeire kiumia kana weekend ino ya Easter thank you muno murata witu gwitwo JM Menge wikoretwo tarimoro gakiuga ona we na mwihoko ati ciringi 10,000 no uritwika wa gucihotanira tondu ni urathie na mbere na kuigurira vocha yaku na uragura vocha na njira ya kuingira kure muno wa 525241 525241 account ukandika kiugo Inooro amount ciringi 100 ndeto igakorwo indito njega
Thank you Mudogeta Florence wa Gare we korea mukinyai korea molo gukumanyagi ni twageithika rushine ni twageithika murata we haha witagwo munene mwai wa thitima we kirogoya onawe githiji wa thumani nduki mukire ngeithi na utugeithia mundu wothe mwena ucio wa Mathira Boni wa Kavaru. Asante sana mwasi wa mugi wa Sharagita korea county ya Nyandarua ugakikorwo ki represented wa mwena ucio wa Kagori kuma watuka onawe wa mwe wa Subukia Maryland. Thegio murata wito ogwetwa Chris baba Chris kuma Makoboke onawe murata we haha bogo wa 2NK kuhana atia maina wa Asmio ni akigeithike muno rushini rwa umuthi nitwakuona mzee Mwangi Jogoti dawega geithania korea ishagashiro sa mugai wa gwa Kiogo ni gatho gather cia mwenye muno makiria riothe matuika agutwadika kiroko kia muthenya wa umuthi. May the Lord bless you na urikanage mahinda mari mothe kwiraga Ngai akorago ari hamwe nawe wirage Ngai hindi ciothe hari mundu wandikire ciugo cia ugi muno makiria kiendeka kiuga itikagira kuhoya mahinda mari mothe tondu rimwe ukoragwo wi bara-ini na andu no to wi bara-ini nao na kuo kiroko kia muthenya wa umuthi ukiumagara mwana witu ukiumagara ugithi wira-ini ira Ngai ukaundu tu iraga Ngai ndukaga wa kundongoria haria hothe twathie tondu riria watongorio ni Ngai maundu mothe ni athia kuhithite thini wa Kristo Jesu. Amen na wona shihada wega thaa 11:30 nitugukorwo na ndungata ya Ngai uria gugituhe kiugo na njira nguhi muno makiria tutanagitiriha tabarira ya muthenya wa umuthi na korea gwa 22989. God bless you, thank you so much. John ni hotanire 10,000 tugaikurikania origi gura tigiti waku uria ugukorwo ugikuhe ginya uhotani githaa kia hagaria githaa gia kuinuka na shiringi 500 koguo reke tugerie tuone kana umuthire siku ni yako 5251 account inoro amount igana mushie watu ginotana. Karibu sana Felix Mbuthia. Ni ma Jehova ni utwekete wega na rimwe mundu no akorwo situation ine beyond your understanding utarahota ginya gugitauko no nduka kiriganirwo utire undu koragwo urikire mahari Ngai nioi maria mothe marathie na mbere nioi niki gitumi nioi niko na nioi hwai nego kajokite gwaku ndena ngatho donyeire higo ciaku na gikeno ne ondoreire ibata riakwa Ngai mathaitha na makuoka marumuya ne onjikite wega ndi mukenu
na muthenya wa umuthi ni turaria muno horo wigi wega uria Ngai atwikeire tukirigagirira wega uguthie na mbere na gutuma thutha wega wake na ithe tukiri akenu ritwa riake rirogocwo ngumo na ugoci iromucokerera na irathimo cia Ngai no irathie na mbere na kuoneka. Amen. Thank you tagwo Phyllis Mbuthia rwimbo rwatukinyithia riu thinashara itigaritie ndagika 29 guko ni kwa Inoro FM na ni gatho ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ, ni gatho ni gutwenda, ni gatho na ni gutucagura na ni twĩ ndagika-inĩ ĩno ni tugukorwo tukigwa kiugo oro ringi ni undu wa ugoci wa ritwa ria ithe witu. Na tutanaba kwira ndungata ya Ngai karibu ni wega tukwire 5241 account Inoro watu maigana riaku wina mweke wa kuhota kuinuka na ngiri 10 mbere ya tuhingite thereruka Wednesday na besha icio ni cia kuhota ni ucio ni waku toria John hotanire kigumo na wina opportunity ona ya kuhota kuinuka na ngiri 500 iria cina nyokafi na ashikiri na Jeff kuria gwa 22989 thina mbere na request rwimbo thina mbere na gututumira ngeithi cia rucini na kukura mwena wa 525241 account Inoro Monti gana rimwe uthina mbere na gutuma igana riaku. Asante sana. Good morning ndungata. Morning tu. Mwathani agocwo rucini. Atumie muno. Urio kuo wega. Ndio kuba ino ajigurira na gakimenya kihelae wa agronomy esi. How wikarite thi? Ni kuruga madugami. Okay, no ndugakikona movement nyingi ni nigetha tutikage gukuigua. Karibu sana na tukiri na wakarua no mugeithie rucini ugikigwetaga no kigeithagia muthikiriria witu. Karibu sana mutungatiri. Abeni washo rucini ndungata cia Ngai. Amen. Hamaritwa itagwo Joseph Wadiri wa Gacane. Wambere ndamba kugeithia wakarura wa nyutu na yo afosto muri okuku Inoro-ini mugitungata rucini rwega. Hamaritwa itagwo Joseph Wadiri wa Gacane jokerio ringi kuma kaunti ya Nyandarua constituency ni Kibisiri na yo ward ni wa Njohi. Ikara goragwo handu hetagwo gatagati wa cukuru wa secondary itagwo Kirima secondary na primary itagwo Murera Njau. Iriari kuwe hindi ya tene ya muthungu arika Murera Njau no rimwe twana tukirindagirio kuo. Kigongona ndungataga na kanitha wa Victoria Hope Church. Uguo muthikiri wa Inoro o haria hothe ari no ngwihoe rucini rwa gatunyitanire ni undu wa kiugo giki kinini kia ndagika nini tondu kiugo no kio gituragia mundu mwe no kio kingihe mundu mwerekera wa muturire. Uguo ndageithia muthikiriria wothe hari ari na ndina mathai ni amwendera tondu kungikorwo tutire muciari tutire wodi tutire zero na tutire mathare no tucokerie Ngai ngatho tondu muthenya uguo kiugo giki kimucokerie ngatho na kimukinyie. Uguo ni ngakimugeithia athikiriria reke tukinyitanire ndagika ici nini. Hamaritwa ni wa Nderi ni Joseph Wadiri ori. Hello. Karibu sana ndungata no turakuigua thi na mbere. Ngwenda thomirwo kiugo kinini muno. Kenda kamuhari kainya. Ate? Koherethu kenda. Kamuhari kau kainya. Koherethu kenda muhari wa inya. Tuguthomere. Ni thomero. Okay. Koherethu kenda muhari wa inya. Kana wakarura ni arikitie gukinya hau. Ariko maraiga atiriri. No uri uri thiritu na aria muoyo ni akoragwo na kirigiriro amungu ire muoyo ni njega kuri muri uthimuku. Matiga ukiria ngata Ngai rathimo ni Jehova. Mwathani agwacio ndungata cia Ngai. Amen. Ni tukio ndungata Ngai no athoma gikuru kiwega. Biblia irauga uhoro wa koherethu kenda muhari wa inya. Ati ni kaba ngui muoyo gukira muruthi muku to matore Ngai atura muoyo gutire mutari ungiuma murimo oke nigetha oke one muruthi muku no ume murimo oke one ngui muoyo kindu kirikitie guthira gitiko
gitikoragwo na wira ri gitikoragwo na no turo ringi na gitikoragwo gikaro handu hangi na nikiona nginya Biblia Ngai niguo Ngai ti wari akuno haria me muoyo mundu we muoyo uraringiranio na kagui gaka ke muoyo tondu maundu make no macenjie muruthi uria ona wigueta wikurikia gukua no gatuika muruthi ni ukuite no gathira muruthi ucio ona wina ngumu nducoka kuririkanika rindi nikirona mundu akirwa ati ni kabangui ye muoyo gukira kumuruthi mukuo ona kigo kibugithire tora twarithie no kuigwa ati kagui no ye muoyo ina kirigiro tondu ni ramenya maundu mayo no macenjie no muruthi urikitie guthira uhoro wagu hatiri we muthikiriria mwega muno wa Inoro we muoyo no wagire ni guikara we ati maundu maku no macenjie mundu wi wodi mundu wi ICU mundu wi SCD rucini urakira ira arari mirukini umuthi rucini no tukorwo twi nake guku no guthii undu igwo ni gucenjete mundu ucio ndari thibitari muci mundu roro reritwo ni kuho maisha no coke ya tiro na reritwo ni maisha tondu provided mundu ucio muyo Ngai ndarikitie nake no acoke guku turi na nikiona gataru ngiro nginya kagui ungiro nginya ngui no uthii kundu muci ucere ukora kagui kahinyiririku kagui kau nginya ona guku gatingihota ku kagui kahinyirikite karutite mbaru kuruta no kagui kau gatingithie muci kwa itonga kana miciri o mucio muhinyiriku no guikarite no karainya mutigo ona we kaigirire kagui tofaru to harata tungihurwo ngita gatingihota nginya gukuga karagambira na thini no ahituka mwene agakuria nguyo yakwa ndina kuria na niguo njuru no nginya karagambira na thini ya gatingihota gukuga no nguyo muturire wayo no ucenjie tondu ikirio mukuru wa ngima ona na nikainagiria mwene mutimwe tondu nguyo ni niramenya maundu mayo no macenjie ruciu no gucenjie neheo gia kuria nikirona Biblia kirwa tukiwatirire nikabangui ye muoyo ukira muruthi mukuo wewe muoyo no wagire ni gucenjia mwiciririe ndu waje gwiciria ta mundu wi muoyo ona korwo ni ubatirite muritwa ni andu anyu ona korwo mundu ni thibitari andu ni matabatiragia andu aingi maritwa ukaigua mundu akiuga ni ndagire na murwaru tariu ni hakwa ndina miaka 10 itekuona no muthikiririe ucio rathigwo ngitungata ndiratungata ndi bride ndionaga no riu ri ni na ni titikaga pikipau andu mekagira andu tariu tori andu moka makauga ndiridio ni tukurire ni njira andu ni ndikurite tondu kuruti ngurubu mundu akuraga hake twendikire wikirwo ni mundu tondu endo ni kionete riu nani ni njira andu gamirate ni ndathite thibitari kuingi nginya Kenyatta nginya ngabatirio nginya ngatuika kazo no ni tondu ndi muoyo makore jona tondu ndi muoyo ya mundu arathia kiuga ndathie thibitari gwika ni ndagire na murwaru tiraga andu matige kugaga uguo akonjita wandiriuga ni ndathikuru wandiri thibitari ni ndathikuru njoroge thibitari kia ucenjeria mundu maritwa kuga ndandu ti mundu etagwo murwaru mundu ucio ni ahetwo ritwa riake ni Ngai tiga kumucenjeria ritwa kuringana na thina uria naguo wewe muoyo tiga gwitikira kuhinyiririo ni andu itikie ni kodi itikie jitikire kwikirwo ni andu hari andu mekiraga andu ni guthira ingithira ni nike njuga riu ni nditikagia takagui ke muoyo tondu manindithia kuingi gukihe andu uhoro uyu na ngagithiruka bururi kuru kuingi no ni tondu ndambire kwitikia wambe witikia ati wewe muoyo maundu no macenjie rio taraina ria kuria ira no ukionyo muthi utagikuire ukire muoyo Ngai angi gutumanira toria tumagira Elija Mahuru witikie Ngai agitumagira Elija Mahuru uguo wiho witikie no utige kwihutira tondu wahundio ni andu ni theru na iona ingikimurira thimu tondu ndungata mundu uria thimu ajire no handeri uria tari maitho ni njira ona ndio ba ujoke ndimura aca uria na maitho ti makure ni nderire ta maya bagitiro jamto ni kuona matonaga to tigero tikia gwa uria tari maitho juga aca uyu ni ari maitho no kuona matonaga tondu ndigwete ni ndenda kirigiro na ndi muoyo na ndi ho nyitirire hau uguo muthikiriria o haria ri itikia Ngai na maundu maku ni megucenjia na tondu Biblia yugaga mundu utathikaga ni ta mundu kurongoria mbugu kigo kiuge guteithia no nyitira ati wewe muoyo tiga gwitikira kuhuthio ni andu rero ni andu no amenye riu ni tukurire tiga kuga ye tondu wewe ni kiurio nete agakura no korwo kwa majagia kuga uguo makinya hau mari we itikira hau ri maundu maku no macenjie provided we ohana kagui kareke muoyo o no kioneka tari guthira urathira Ngai no acenjie muturire waku Ngai mwega na Ngai mutugi ni ndagucokeria ngatho Emmanuel thiini wa Kristo Jesu wa Nazareti mwathani twiraga Ngai wa Isiraeli twifata kuri tunyoni tuiti ithuothe twi muoyo Ngai no ucenjie miturire itu Ngai wa Isiraeli Jusufu ari mubungu wa Jehova Jire no mahinda mangi acokire agikorwo Ngai wa Isiraeli prime minister
Ngai wa Isiraeli mundu aturaga kionje Ngai wa Isiraeli mwathani uria wakonete Petro na Johana ibuku-ini ria atumo mwathani rucini Ngai wa Isiraeli ari kionje mwathani no thaa kenda magithie hekaru-ini mwathani Jehova njire muturire wa mundu ucio gicenjia na kianjiriria gwitwo muhonu Ngai wa Isiraeli mwathani Jehova njire Muridekai Ngai wa Isiraeli aturaga ngiti-ini no ni acokire agituika mundu munene wa muthirukio na barathi mwathani akiri undu Ngai utangihota Jehova njire maria Ngai moneka me maritu kuri andu Ngai kuri we ti maritu mwathani reke tugwitikie tugutanye na tukwihoke ona tukwigire Ngai wa Isiraeli uri ukwite kigoro mwathani wagite kirigiro mwathani aya magereti nginya gwi thirikari na kuri mbari cio marute mundu ukwambire murimo mwathani Ngai no ucenjie muturire wao mwathani uyu Ngai wa Isiraeli mwathani urwarite Ngai wa Isiraeli nginya ndo Ngai ni majitie gwika malafu makumukomia mugunda mwathani Ngai no ucenjie muturire na mundu ucio acoke muoyo mwathani ni ndakura ni wega ririkana ngombo na ndungata ciaku mwathani ciothe Ngai ono ririkane Jehova njire Ngai wa Isiraeli aria Ngai matena gya kuria na gya kunyua mwathani ona nginya mabũrũri marĩa mararwo Ngai uheane thayũ tondũ ĩtagũciarwo mũkĩhumo gĩa thayũ mwathani nĩ ndakabithi ngombo na ndungata ciaku ciothe mwathani cenjia maũndũ Ngai wa Isiraeli reke andũ mone na muonere ũngĩ Ngai provided Ngai tũrĩ muona tũrĩkĩtie na ithuĩ mwathani nĩ ndagũthaitha no rikane ceceni na Inooro FM Ngai wa Isiraeli mwathani nĩ ndagũthaitha Ngai wa Isiraeli rikane Shilo wa Fosto mwathani ona Ngai rikane wakadu wanyu to Jehova njire aya marokagia tabarĩre no Ngai wa Isiraeli ni ndagũtiga tondũ Ngai mwathani ririkana management yothe Inooro Jehova njire Ngai ũkĩanjĩrĩrie na Eskeri Jehova njire ona madamu atigathoni Ngai wa Isiraeli mwathani maririkane Jehova njire Ngai aya mataroraga andũ magũthĩ mwathani ona mawathe na mawenje marĩa mangĩoneka nĩ andũ angĩ Ngai mwathani magatuhe mwekeo wa gũkũrĩrĩra haha Jehova ona gũkũririkana Ngai mũnene maririkane Ngai tondũ nĩ ũrĩtha nĩ ndakũra nĩ wega na nĩ thengiũ ndakabithi ngombo na ndungata ciaku maũndũ-inĩ mothe Jehova tũmaigĩte moko-inĩ maku Ngai reke maũndũ macenjie reke andũ manjie kuona na muonere ũngĩ Ngai nĩ tondũ Jehova nĩ ũrathamaka Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũhoya ona gũgwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Asante sana ndungata ya Ngai akũrathime nĩ twakena na nĩ twacokia ngatho. Amen. Na tugagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ na nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩake gĩtheru. Amen. Nĩ Ngai atũhe ihinda no tũrĩcoka o haha o rĩngĩ. Nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaria wega ũyũ wa Jehova. Amen. Asante sana. He mũndũ ũngĩgeithia tũtanakiuganĩra ũhoro? Oi, mano ngeithie ndungata mũrata wakwa mũno Pastor Macembe arĩ o kũrĩa Gĩthabai. Na ngeithie madamu ũngĩ mũrata wakwa arĩ o kũrĩa Naivasha ũgwĩtwo Wangũi na ndungata ingĩ tũgĩtungataga nacio ciothe nginya ithe wa Njokio kũrĩa marĩ othe tondũ o guothe kũrĩa marĩ Ngai amaririkanĩre na makona mũthenya wa kĩrathimo. Amina. Na inyuĩ mũrathimwo na Ngai amwethe bona ya gwĩtĩkĩrĩka mũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ. Asante sana, wakati mwema. Have a lovely day. You too. Na kiugo kiu twakorwo tũkĩnengererio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkĩnyitanagĩra na ndungata ya Ngai agwĩtwo Pastor Joseph Wanderi kuma Kĩbĩbĩri nĩ we wagĩtũkinyithia rĩu thinacara ya tigaria ndagĩka 16. Good morning mũthikĩrĩria witũ, tũrehoka wĩ mwega na wĩ mũkenu na wĩ na thayũ wa Kristo na no ũthiĩte na mbere na kũhoera mũrata waku, no ũthiĩte na mbere na kũhoera ũrĩa mũriganĩtie nake, na ũthiĩte na mbere na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya na gũkĩririkana nginyagia arĩa matehotete gatagatĩ-inĩ gaitũ. Jehova arotuĩka wa kũmeka wega. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyihia kiumia gĩkĩ tugagĩkũririkania ona gũcera kwa Rembesha Maisha nĩ ũndũ ũmwe mwega mũno gwakinya nĩ kwĩhotanĩra kana gũkorwo gĩtwo mũhotani, na to gwĩtwo tu nĩ nginya gũkorwo kĩamũkĩra mbeca icio wehotanĩra ũgetwo mũhotani na ũkainũka na mbia kuma kũrĩa kwa Rembesha. Nĩ wĩharĩirie ũmũthĩ kũinũka na 500, nĩ wĩharĩirie kũinũka na 100, nĩ wĩharĩirie kũinũka na 10,000 kũkũ kwa Rembesha Maisha. Mbeca nĩ nyingĩ na wikendi ĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ na nĩ wikendi ya thigũkũ ya Easter, koguo mbia nĩ tũgũbatara na nĩ tũrakĩmenya nĩ tũkumagara, nĩ tũgũcemania na arata, nĩ tũgũcemania na andũ a family igĩra kũrĩa kwa Rembesha. Reke tũkũnyitĩrĩre harĩa tũgũkĩhota ithuĩ twĩna 10,000. 525241. Paybill number ni 525241. Paybill number
ni 5241 account. Inoro amount wikire shiringi igana rimwe, just 100 bob peke yake tu, na maundu macio mangi mothe ugatigira Ngai. Na we ihurie tore ndungata ya Ngai yakorwo agitwira ugikira shiringi cigana rimwe ke ihuria aturani kaba ngui irikiremwe gukira muruthi mukuo, na koguo wewe na shiringi igana rimwe we okirite arema na mbeca nyingi muno makiria ungiihuria tondu mbeca icio no cikorwo ci mbeca nyingi agikorwo no wigira kure muno wa 5241 account. Inoro amount ikira shiringi igana rimwe. Shesheni ya unduire witu. Na riu tugakimenya ndagika no nini tu nigetha tukorwo tugikiuganira uhoro, ndagika no nini tu nigetha tukorwo tugithoma na tukihinga tabarira ya umuthi ya tariki 13 tariki 13 mweri wa kana 2025 tukorwo tukihinga na kiugo kama kawaida ta uria tutumirwo ni patron Dr. Mureithi wa Kang'ara HSCOGW. Thank you so much korea kwa 22989. Thank you so much ukihora thimo warahura murato mwe arata ere na ithugo gitugeithia korea kwa 0722200720 ona wikiri mushie wa 0735989989 ni gatho no mbere ore urakiuga atia murata wi haha witagwa Mureithi wa 2M Progressive Plumbers. Asante sana nderefathagia wake Njoya Top mwatha Bob wa Makobo ke Stephen Gaba wa Kirengero rukigeithanie subukia muno makiria Mwaura wa Lois wa KFA. Good morning mudogo ito Chaplain Maina Jege wa Eldoret barikiwa na Jaba wa Makutano Rushini Rwega. Cionere themathite na bena gutwandikira na tukigane gatho muno makiria mundu gwitwo Zipishiro geitheka mundu gwitwo Ann wa Njiro ona geitheka Gideon Wanyuike kuwa kiugo kega muno mutugatiria tunengereria ni gatho muno makiria. Samithua nimeona wewe ona wakiri Geceha thengi muno wakiri wako ni ndakuona wi mitambo-ini muno makiria mu traffic gwitwo Theuri wa haria Kasarani. Thank you so much. Gotho wathiuruka ni ndakuona urajire mitambo-ini muno makiria. Njarahurira patron wa Kang'ara na Peter Githine etagwo mwalimu Kimiti na mwalimu Kimiti etagwo Jaba wa Makutano. Thengio muno makiria ari othe marathi na bena gutwandikira gaga. Shukran sana orodo mwena father utwandikagira oro muthenya muno makiria Reverend Father Patrick Waweru. Tumsifu Yesu Kristo, tumsifu siku zote. Thank you so much. Eni na twira atia mucioyo. Good morning Inoro. Good morning Steve. Nikwega gutire na uhoro wa rucini. Uhoro wakwa ni mwega biũ kare na bari kuma mwena wa Kĩrĩnĩ Gĩkĩndũĩ. Ũguo tũkarahuka thayũ. Tũkĩre mbunjara hũrĩa nũmera kũrĩa mwena wa Istimati ya Isiri. Na Kĩmiti wa Mũrĩu. Na nũmera kũrĩa mwena wa Gĩkĩndũĩ merĩ maikare mũtambo-inĩ. Asante sana muthenya wa kirathimo. Na Jose Kasa maji mazuri Elda Marvin ndugeithike pastor wa Njohi kuma Thuita Mathioya. Ngai akurathime Reverend Deacon Gashahi wa AIPC Rugai na Ikuru. Tida wega. Good morning my sister. Good morning to you too. Uyu ni Farodhu wa Thayo Munyere wa Mbarira wa Kabati Center na Kuru County ugetheria wa Karurai. Ndageithika muno mwana witu. Good. Joke jara hule Maina wa Magoro ari kuria Mweki MC Ebeneza Kinyuzi wa Kabati Center na Beni Gethu wa kuria tuli moro Ngai marathime magia muthenya mwega othe. Ni na Maina wa Magoro ni amukira ngeithi icio. Thengio muna mundu gwitwo wa muna ona Wenderito wa Kibiki wegeshera kuria Nyeri mugo wa Bidan wegasharage Kinyona uko mitamboni. Thengio Ngai agwike wega Ndirago wa Famco wa kuria mucii wa Sagana na Ndirago umenyamaza sana tukehoka wi mwega. Kiro Wega biũ wa Njohi. Ni wakigaga ine WCW. Wala ule patron ni Mureithi wa Kang'ara hau Kirinyaga. Na jaribe bali yako konyele ni wakigaga ine na Maina wa Magoro na Michael Njogure Becha. Thank you. Eni turembeshe kabisa. Eni tuna dakika ta inya tugukuhe dakika 4 minutes. Dakika inya tu ukorwo wagura tigiti waku nigetha twethe muhotani witu wa keri. Na tukwiraga ono ngikiaga kwa mukirathimo itu tutana korwo tutana umagara tutigagira Jeff na Nyoka fi namba yaku na magakorwo magikuhurira na magagikuria kana wa mukiro hotani waku ona muthenya wa umuthiri kuria gwa
5241 nikuo turakwira uthie na mbere na gwikira kio utume igana riaku rimwe weterere uhurirwo thimu weterere 10,000 thimu-ini yaku andukariganirwo Tim Hagaria wako set sana mena shiringi milioni 1 ya kugayanio hari ahotani eri na duikana ni wakinya kure muno wa 5241 kiroko giki kiega rucino ruru rwega mwana witu ndwitikire tu kuya thimu yaku uthi haraha M-Pesa twina dakika 5 peke yake just 5 minutes uthi haraha M-Pesa lipa na M-Pesa godho wathiruka ni ukinyire ikira pay bill 5241 account ikira kiugo Inoro amount ikira shiringi oro igana rimwe tu shiringi cia kuigana rimwe tu cikunengererio hotani wa shiringi 10,000 na ugiaga shiringi 10,000 500 ni iroka na koguo hanyukaga mwena yo shiringi cia kuigana rimwe machine itu igietha muhotani ikorate we niwe gukorwo ikiona Inoro shesheni hakuhe nawe. Okay, thank you so much. Good morning, Inoro. Good morning, Wajiro. Kwega vio Dirago, ndagwetha nginya woneka. Ndiraiguaga wega Wajiro wito. Oh, pole sana. Nikio ndirakirete ono Ngai no mwega no wathite na mbere na kuhehonio. Okay. Reke njara hore pato ndagitari murithi wa Kang'ara. Maina wa maguru na njamba wa bakutoro masaga na marahuke. Ndukithie na mbere na kuigua wega. Niguo Wajiro. Ngai akuririkane na akuhonie. Na ungeithirie wa karuga hau. Ndagithika muno. Asante sana. Thank you. Murata we haha urakiuga ni uratwa mukira wega. Sho ni Mugristi original wa Subukia no kwa ihinda riri Mugristi ogitwiraga wikoria mwena wa county ya Nyeri. Hello, good morning. Morning Silo. Kwega vio. Ndagire wani tuhau we. Itai ndaga cia rikumba oromaga okina ngofu. Ndai go wajo yegu na mago wa bigani. Ya cia papa na pita githira otha matikire mitambo-ini na gacia na njira. Asante sana. Mithamo gegeithika Mwaura Soldier wa Kenyatta Barracks, Steve Kago wa Kairo onawe rushini rwa kirathimo. Thengio muno agithaiga wa shira wikoria mucii wa Athome kuria gwitagwo Mwea urakiuga turi hamwe rushini rwega. Arethi mathite na mbere na kwandika God bless you so much. Kure muno nenda cio kinyaniria ndio kana we muthikiriria witu ni ati ongika especially athuri arĩa matũthikĩrĩria ngĩmenya atĩ he mũndũ wagĩire mwana waku handũ na ndarĩ akwĩra rĩ ũngĩka atĩa. Haya coke ũkorwo atĩ thutha-inĩ nĩguo wamenya mĩaka tena baadaye kĩikaro gĩthagumagia he mũndũ ngiuga niĩ no nyende akĩrere he mũndũ ngiuga niĩ no nginyĩre mwana wakwa ũngĩka atĩa. Anyway kũrĩ mũno wa Facebook nĩ ngatho mũno makĩria Njoroge Kaimenyi mechanic kuma kũrĩ mũno wa Thika. God bless you so much. Tukire hamwe muno murata witu na riu ni gutiriha turagitiriha tabarira itu ya muthenya wa umuthi na ni wega tugikiamukira thimo imwe tu nigetha tugithome kiugo kuma ibuku ria thimo. Good morning Inoro. Morning to you too. Ajira mwathani Ngai agocwo. Amen. Itheria dada hautu akaruga. Dada ni ageithika muno. Njara horera ipatroni Dr. James Mureithi wa Kang'ara HSOD Dabilio na maina wa Mutipa Kamano kuma Kirere. Thank you. Hona mwikari wa Kirere nitukwendete Ngai agwike wega. Onawe murata witu wa kuria gwitagwo county ya Nyeri togoretio ni Buruma Tigari. Asante sana JM Menge, barikiwa sana. Mudogo witu Dirago ni Joey Patron ni akiamukira ngeithi ciaku ani wega riu tugitirihe na ibuku ria thimo 22 ni thimo 22 muhari wa 13 atikiguta akiugaga atiri athome kwina muruthi barabara-inĩ rĩ no kũragĩrwo kuo. Eni Jeff ni waigua uria ibuku ria thimo kĩgũta rĩ kĩgũta nĩ kĩũru hĩndĩ ũkĩrauga ũguo rĩ kĩrenda gĩtikaume ino ikonima acha kĩgũta ũguo nĩguo kiuga ũngĩenda gũkorwo na itumi cia kwaga kũroka wĩra no ũkorwo nacio nĩ nyingĩ mũno. Gĩtũmi kĩa mbere wĩna kana kanini gĩtũmi gĩa kerĩ no uge
nduraigua wega itumi ya gatatu no ukorwo na itumi nyingi muno cia kwaga guka wira ni nyingi ni riu kigota riu giendagirira hau ona kwi mundu ndoi kundu kungi ndaruta wira amikaga sure nginyagia ni etagwo bandage exactly akohwo guoko yes ini kigota na kariha marua ini kigota ri kigota gutiri ndu gitangika ona hari handu bibilia yugaga atiriri kigota revio ginya no gicarie riri mundu akiheaga irio kugota kirumagio irio ini jika nirona tunyamu tumimu twikagwo kuria TikTok toka mundu gaswimaga karia gatuirio hogoro-ini cia iria riu ta imagine mundu akometa hau aheagwo irio irio citu mundu mugota rufio ginya gwithamba ginya gwithamba ni thina riu thina wa kugutara gukaga na uhoro wigie giko na maundu mai na thina na mathina na guthina ni ukafino ikigwa ndeto eyo good morning too twakena gukuona na ni ndakena ke tuigue kiugo ni na Jeff asante sana karibu na twakirikia na giki gia kiguta tidai wega thank you thank you tumana David na tumana mundu ugwitwo Margaret congratulations agiri ikomini ciaku thinacara yatigaria ndagika 3 ni ngatho njitagwo Karowani tu geto wajiro wa Fausto siku njema karibu Jeff thank you very much indeed mugena mahinda mega kora gwitu Kiambu no butheri nyokabi wakata pu mutirareka magavana marakomendera igwa murarokire kwao na mutingireka andu methambe maitho kuria gakomire gakomi tatha ikomine uguo ri niguo gavana araiguire andu bakigutha gwaka murango ati muratumire thigari makiria 150 na ku office 80 muthuri mundu umwe mutingira gitumite abita less ni tondu wa gukihagura itura ndigwa kure itura ria kwao ri nake gavana ri hitaga kauga ona irema cia tumutumu yes ndeheta ndauga ati nini ni nguruta wira ati ni intimidation miaka 10 kana arauga cigana no menya tiriri ni arakorirwo na mbia milioni igukinya cirari million $13,000 million $13,000 yes so ni 1.6 icigi cirari milioni 12 koguo ndari na nyingi no riu ri hare hatara ni mikira sense ri kurerekana gitumi giake guikio ngono ri ni tondu wa 1.5 billion iria ciratigarite ndicio dio wito kono menya riu ni matigeikagia bengi to no menya kuikia bengi ni kuo gutumite awaiti tumekore mwaki-ini no wici wa county ona gwiciria ona ndu marauga gati mabatangiri ona niwe wina tunini aciangi ati bangithio kwa kungi makwo muno no riu ri ndui no ngikorwo ndina ciakwa pocket change yes taro icio muhari gavana ati ni mbeca nyingi gwiciria Kenya ni mamenyerirwe gwikorago maundu-ini nake mundu gwitwa Munyoro ira ni andikire marua ma page 3 na onake Kanja IG ni arahuthireirie na arauga we riri urenda guthie wira kurure urathie kundu kwina igongona ri jitaga tene no kanjira ni ukwenda borithi no riu kira kihuhitie na kio icinga koria mitambo-ini yo kinyaniria soko limechafuliwa na Trump kuria bũrũri-inĩ wa Amerika ni guthukanu biũ no reke maraugire kuongererwo magoti na tariffs iria ikirihagwo riria mana rogo na LV thogora uria thogora uikarite ni tondu ni marahingurire thoko China riu ri gatweterera uguo o ne bũrũri ino ni thi ire hari kiru kiretwo New World Order ndethi na ciara cia rucini muthikire wa Inooro FM tugucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo hamwe na ithui na hatiri rutanganja muthenya wa umuthi ni muthenya mwega twambe tuthomerwo mohoro na njira nguhi Inooro Roshine.
Roshine rwega ni thinashara na uri mucini wotuginotana Inoro FM ni ndakunyita ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie ũteti-inĩ na atongoria mohũ wa thirikari rĩu nĩ maroria mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie rĩtana rĩa kũhũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ya ũigĩrĩrĩki kũrĩa mwena wa Kajiado. Mũmbunge Kakuta Maimai augĩte nĩ mahĩtia manene andũ ethĩ gũkorwo makĩhaka atongoria ndoro makĩhũthĩra mĩtambo ĩyo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu, na nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a wathani wa matũra kũu mwena wa Kabine tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Wacuka wa Kĩarie. Kũrũmĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra nene nĩ mathingatĩtwo kũhũthĩra nenda ici na njĩra ya ũguni ithenya-inĩ rĩa gũtheremia irumi na ndeto cia maheni. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya irathĩro Kakuta Maimai akiuga ũndũ ũyũ nĩ wĩhĩrĩirie makĩria. Vijana wengi sana wamekuwa wakipost maneno mingi sana nonsense online, kutusi viongozi na kupeana information ambayo sio ya ukweli. Wamekuwa wakitumia social media so wrongly. I mean, it has become a nightmare, and it is about time that we ask our young people to focus on positive engagement, positive thinking. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 33 taũni-inĩ ya Kitengela, Kakuta augĩte kũrĩ maũndũ maingĩ mbeũ njĩthĩ mangĩteithĩka namo nenda-inĩ na mangĩmateithĩrĩria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. We cannot move forward when we have a young generation that is so focused on negativity, and there is a lot to be proud of in the world. There's a lot to look forward for in the world. There's a lot of positivity, but if you look for negativity, maisha yako tu itakuwa negative. Uge wake ukinyitwo mbaru nĩ munini wa kamishona Kajiado ya irathĩro Michael Yatola akiuga ona korwo no kũruta thirikari mahĩtia matibatie kũrutwo na njĩra ya irumi. Si makosa kutumia social media ku criticize ama ku critique. Tunaweza fanya positively. Tunaweza tumia kuuliza maswali ambayo ni ya maana. Tunajua kama viongozi tukiulizwa maswali kwa mambo ambayo tunaona kuna manufaa tutachivu kama viongozi. Lakini tukitumia kufanya ufumi, kuweka vitu za uongo, kutusiana, haiwezi kuleta manufaa. Gerifotera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathĩro getwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka. Thiriti ya mũnini wa president wa Kerĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩu marahinyĩrĩria thirikari ndĩkari wa mũhũthia mũmbunge wa haroiga thirikari rĩu yagĩrĩirwo kũigĩrĩrĩka na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ ikia ngono ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩcemanio yao, no mbũtũ ya borithi kũhetũkĩra kũrĩ mwaria wayo nĩwe Mũciri Nyaga nĩ hinyĩrĩirie Gachagua kũmamenyithagia kũrĩa arathiĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ nĩguo ũgitĩri wake ũgacĩrithio. Simon Ngurere na ũhoro ũyũ. Ũhoro ũyũ Rigathĩ aria ti ũhoro mũhũthũ no ũnyitwo na njĩra nene nĩ tondũ assassination ciana korwo ku bũrũri ũyũ na tũtingĩcoka hĩndĩ ya Tom Mboya, hĩndĩ ya Robert Ouko, James Kariuki, tũtingĩcoka hĩndĩ ĩyo. Mũmbunge wa Kĩbeberi Wanjikũ wa Mũhĩa augĩte harĩ bata mateta ma Gachagua moyo na ũritũ kuona marahutia ũgitĩri wake, na oho akenda arĩa makoretwo magĩtumũra gĩthagathago mĩcemanio-inĩ yake maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango. Choices cia ithuĩ ta support Rigathĩ kuma Rigathĩ thutha nĩ choices citũ na no freedom itũ, na arĩa maugĩte mekuma thutha no right yao ona ithuĩ tũtingĩmoria. Koguo nĩ ngwenda kwĩra thirikari nĩ kĩhoto imenye maica maheanagwo nĩ Ngai, nerore maica ma mũndũ o wothe ũramĩkararia kana ũramĩtĩkia, na maũndũ no merĩ harĩ thirikari na Mheshimiwa Ruto. Either mwĩna nguni ici iroka ikavamia kũrĩa Rigathĩ arathi, na akorwo mũtirĩ nacio gĩcinyitei nĩgetha mũkĩonie Kenyans atĩ kweri mũkĩrĩ serious na maũndũ ma security. Aikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩ Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nake akĩenda riboti ya NADCO ĩkinyanĩrio hatarĩ kwenderera kĩama kĩa ODM kĩrĩa rĩu kĩranyita mbaru wathani wa President William Ruto. A nation gets developed when the leader of that nation puts the national interest ahead of commercial interest. Uongoze Kenya, hapana weka biashara kwake
Lakini ukiweka biashara tunakwama. Parliament has been captured, the opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya. We are guided by the principles of values under Constitution 2010. Then there will never be political killings. There will be political tolerance, and people, men and women, will bring out the best in them without fear. You cannot have a nation develop out of fear. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na ja bururi Boto Ndegani kuria bururi-inĩ wa Sudan rĩu nĩanĩrĩire atĩ nĩ thondekete thirikari ĩngĩ njerũ ya kũng'ethanĩra na thirikari ya kĩmbirarũ. Maya marahanĩka thutha wa mĩaka ĩrĩ ya mbara ĩrĩa ĩcũngĩrĩire wĩitangĩki mũnene wa thakame na mamirioni ma andũ magakorwo marĩkĩtie kũhamũrithio kuma kwao. Mũtongoria wa mbũtũ ya Ndegani ya RSF nĩwe Mohamed Hamdat ũrĩa oĩkaine ta rĩtwa rĩngĩ ta Hemedti Dagalo aranĩrĩire ikinya rĩrĩ akiuga nĩ mararĩra mũthingi wa ũrĩa mekũgacĩrithia bũrũri ũcio wa Sudan. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ya Ngeretha irathaganirie mũcemanio mũnene itanya-inĩ rĩa kũgeria kũrehe ũiguithanio wa gũtũra gĩikaro kĩrĩa kĩratongoragio nĩ minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri ũcio wa Ngeretha David Lammy. Mbara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuna mũno kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩa arũi a gĩkundi kĩu kĩa RSF maraikirie bomu na gũtharĩkĩra mũciĩ wa El Fasher marongoreirie kambĩ cia thamia mbara arĩa makoretwo mahamũrithĩtio nĩ mbara ĩyo ya Mbũtũ Ndegani na mbirarũ cia bũrũri ũcio wa Sudan. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ino nĩ ceceni ya ũtugi na ũtana. Inoro ene Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Icitikuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ n'ũtoĩ. Inoro ene Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa maũndũ-inĩ megiĩ ũrathi wa rĩera. Good morning, angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka gũkũ nĩ kwa Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Matora ta Nairobi na Kiambu no mathiĩte kuonania ũhoro wa kwaga mbura mũthenya wa ira ona ũmũthĩ. Ona rĩu no gũtanyĩtwo gũkorwo gĩikaro ũguo no gũgĩũka kũrĩkĩrĩra kiumia. Nĩ gũtanyĩtwo gũtuĩka atĩ mbura nĩ gũkorwo ĩkĩongerereka matũra-inĩ matiganĩte. Kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mbura nene. Aikari a kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Mũrang'a oro ũndũ ũmwe na Kiambu no nĩ kũragĩtuĩka atĩ ũrugarĩ wa rĩera ndũgũkorwo ũgĩcenjia mũno ũrĩa bataga nginya 30 ũgaikũrũka nginya 20. Nĩ gũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura mbura ihinda rĩngĩ ĩrĩa mweri ũmwe. Nĩguo itũra rĩa kwanyu rĩgũikara na no twende kũmenya kwanyu nĩ mwahandire kana mbura mũrarekire yũrĩre oro ũguo thĩ. Rĩare kana yũre, Inoro FM tũrĩ o mbere. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria.
bas nä rå cinä rwega na ngwenda gå gå thomera kiugo kä rä thä-inä wa ibuku rä a Aroma 13 mũhari wa kanana. Aroma 13 mũhari wa kanana ĩkuga ũũ mũtikanaikare mwĩna thirĩ na mũndũ ona ũrĩkũ tiga o mwendanage nĩ ũndũ mũndũ ũkĩendete ũrĩa ũngĩ nĩ ahingĩtie watho. Mũtikanaikare mwĩna thirĩ na mũndũ ona ũrĩkũ o tiga mwendanage nĩ ũndũ mũndũ ũkĩendete ũrĩa ũngĩ nĩ ahingĩtie watho. Nĩ ho twerirwo mũgĩe tu na thirĩ wa wendo, maya mangĩ mothe reke mũgatuĩkaga mũtirakuanĩra, nĩ tondũ mũngĩkorwo na wendo nĩ mũkũnyitanĩra, nĩ mũkũwendana, nĩ mũkũrorana, nĩ mũkũrũmbũyania na mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrogĩa na thirĩ wa wendo wa mũndũ ũcio ũngĩ gũkĩra thirĩ wa indo atĩ mũharanagĩre bara. Na ithuĩ rĩu kĩrĩa tũkwenda gũtambĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wendo mũingĩ. Thinacara ndagĩka 11 arahũka nĩ tondũ mũthenya nĩ ũkĩte, ũngĩ twaheo nĩ mwene hinya wothe ũkĩra no cangarare, tiga kũigua to kũrwo nĩ hinya, tiga gũte mwĩhoko, tiga gũte kĩoneki gĩaku, arahũka nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ na mwega. Rĩrĩa we ũrokĩra gũthiĩ kũmatha, arĩa marokĩra gũthiĩ gũkama, arĩa marathiĩ thabarĩ, arĩa marokire kũrĩa mathoko-inĩ nĩgetha kũgĩra mĩrigo mathiĩ makendie matũra-inĩ makwao, mũthenya wanyu ũromwagĩrĩra na mũroinũkia, mũtikae kũinũkĩra ciana cianyu moko matheri. Na ithuĩ tũtikwenda nawe wĩinũke moko matheri rũcinĩ rwa mũthĩ, tũkwenda ngoro yaku, wĩtĩkio waku na ciugo cia kanua gaku itwarane na mũhuko waku ũrĩa ũgũikara. Nĩkĩo tũrakwĩra ũkĩũkĩra rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩhagaria mĩro tumagare tũkamathe, we nawe oya thimũ yaku toguo ndoya yakwa, wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number o toguo ndaingĩra, wĩingĩre kũrĩa gwa pay bill number wĩkĩre 525241 account mwĩkĩre kiugo Inoro tũme ciringi 100 o toguo ndeka, nĩ tondũ tũtireuma gũkũ tũtaneanĩte mbeca na mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe ũkorwo ũgĩcenjia. Ndũkĩbange nĩ tondũ nĩ tũkwenda kwambĩrĩria nawe ũituĩke nĩ wakenerera kana ũmatho waku. Busa hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria o toguo tũrakwĩra kĩmera gĩkĩ kĩa Easter Rembesha Maisha na Inoro FM na tũkũreheire mwago wa gũkorwo gĩkenerera maũndũ mothe mega, na nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkorwo gĩbanga mwĩkĩre waku wa maũndũ, woe thimũ yaku wĩingĩre kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241. Kũrĩ na indo ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra, kũrĩ na indo ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũrĩra aciari, kũrĩ na maũndũ ũngĩenda gũkorwo gĩka, ta rĩu ciana ci mũciĩ no ciende ũcitware gĩcagi, no ciende ũcitware handũ cikene, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania oro rĩngĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM, wĩbange wega, oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241, account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. Mũthikĩrĩria wĩikare wega, no twende maũndũ maku makĩagĩre, ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 525241, account name nĩ kiugo Inoro, na nĩ ũkũhota gũkorwo gĩikara wega rũcinĩ mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ na ciana nyingĩ twĩ nacio na no twende gũkorwo tũgĩcirora, nĩ kũrĩ mendaga gũkorwo magĩthiĩ matrip kana trips, kũrĩ andũ mendaga gũkorwo magĩkĩinũka gĩcagi, kũrĩ mendaga gũkorwo makĩgũrĩrwo indo, na ithuĩ twakwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Easter rũmbũiya andũ aku na iheo mwaki, rũmbũiya andũ aku na iheo cia Easter. Kuma Friday tũtirĩ wĩra, Saturday tũtirĩ wĩra, Sunday tũtirĩ wĩra, Monday tũtirĩ wĩra. Acio nĩ andũ arĩa matakoragwo makĩruta wĩra, no ithuĩ twĩna Nyoks Friday twĩ gũkũ, Monday twĩ gũkũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrĩkania ũhoro wĩgiĩ mbeca ciringi 500,000, ciringi 500,000 kũrĩa kwa Rembesha Maisha, namba nĩ 525241, account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. Ũrĩ mbeca-inĩ ririkana twambie na ciringi 100 tũcoke tũheane ciringi 500,000. Mũthenya wa ira mũndũ wa ira nĩ ndageria kũmwetha haha rũcinĩ ndiramũnyita, ngĩmũnyita nĩ mara moja, tũmũnengererie ciake kana tũmwĩre tu tondũ nĩ arakĩamũkĩrire tumwire nĩ ahotana mbeca ici. No ririkana twakũhũrĩra thimũ, mbeca ici ikoragwo irĩ nyingĩ, wambaga ũgaikĩrio tũnini ũgacoka ũkahũrĩrwo icio ingĩ ũgekĩrĩrwo akaunti-inĩ. Tũtihũragĩra mũndũ tũkambia kũmũhe ng'ano cia marimũ, aca, tũkũhũragĩra ũkeigua rĩera-inĩ, na weigua rĩera-inĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ akorwo agĩikara wega. Ũguo ririkana kwĩgũrĩra voucher kũrĩa kwa Rembesha Maisha 525241, account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. Nĩ thinacara cia rũcinĩ na ndagĩka 15 gũkũ kwa Inoro FM.
Nĩ harĩ njĩra njerũ ya kũdeposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Deposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity na ihenya makĩria wĩna macini ya Equity Cash Deposit. No deposit makĩria ma ciringi mirioni 2 o mũthenya na mbeca nĩ ironekana akaunti-inĩ hau. Equity mena makĩria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Uyu ni kama arageria kuruga cabaci. Kiumia kihituku kama arakoretwo agicererwo kuinuka na mama ti mukenu. Riu ni mama ararugira caba niguo ahote kuhoya muhera. Ona ndaramenya niki areka. Na maguta ona ni ariganirwo gwikira. Mame hakuhe kuinuka nake kama thutha wa kwirorera mutaratara wa kuruga chapo nenda-ini ambirie kwirorera mubira nginya ariganirwo ni kuruga ekurugaga. Riu arageria kuruga chapo na ihenya ni kwea kweli. Uhoro waku babe, ngurugeire chapo thaka. Ni horoma. Thank you. Irio nĩ gũbacĩrĩra na kũgitĩra ndũgũ. Soko, more than a meal. Horeria ruo na mĩtũkĩ na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra mbũrũgũtũ 2 iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance Pair nĩ ciringi 10. Wemenyeria gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Rĩu ĩno nĩ Eastern my fatara tũkuo twĩ gucerera cucu riu na ndacoka ndeciria cia bithi anga tũgũikara mũciĩ. Tũtingĩikara mũciĩ nĩ tondũ kwa Inooro FM kũhĩtũkĩra Rembesha Maisha nĩ tũrarũmbũiya mũciari wothe na kũmũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca kuma 500,000 nginya ciringi milioni 3. Njĩra no ĩmwe tu kũgũra voucher, ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241, account nĩ kiugo Inooro na amount nĩ ciringi 100 ũrĩ mbeca-inĩ. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩnjĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Inooro no irashina muhu. Nĩ thinacara na ndagĩka 18 andũ nĩ marĩkĩtie kwarahũka nĩgetha mathiĩ mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya. Mwatha Bob wa Makomboki, Sir Nixon Buru Ndugure, Tony wa Tukutuku, Michael Jogu, Maina wa Magoro, Mama Ken wa Varisho, Kanyi Dancer, Washira wa Basement, na wa Kihara wa Kiganda, Mujirist Original, Mahora wa Lois KFA, Jumatano Jaga, na mũndũ gwĩtwo Charles wa Gas Jaba Gakunyi, na mũndũ gwĩtwo Charles. Good morning Jeff, wa Kamano wa Kirera na MCA wa Johi wa Lare, ajira ngũgeithie mũno wa Moya wa Subukia Maryland, ona kĩanjira ngũgeithie rũcinĩ. No nĩ tondũ wa andũ arĩa marahũkaga tene makaroka mawĩra-inĩ mao o mũthenya nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mathiaga na mbere, na nĩkĩo Nyokabi arĩ na ndeto njega kuma kũrĩa gwa Panadol Extra. Nĩ tondũ waku we warahũka mĩhang'o ya o mũthenya ũcoke ũtinde ũgĩturwo nĩ marũngo, ũngĩkĩhota gũthũkũma atĩa mwĩrĩ waku wothe ũgĩturaga. Igego narĩo tondũ ndũraire toro, tondũ kwanja gũtuĩkaga mara watuka ya gũthĩ gĩũkatwo kũgĩa tara kumena ndo aguo ũrĩa nĩ kwĩra ti nĩ rĩciri okũmenya kwĩ
mithemba ire ya Panadol ni kuri Brogoto iria cietagwo Panadol Extra na tamaka no ciringi 15 na ni kuri na Panadol Advance pea no ciringi 10 tu. Riu koguo wakitikira guikara na ruo niki ndwara hoke thie na mbere na ibarua irio thiaga thio kamathe kuri o mathaga thie wera kahoma kau ekwenda gucema tigana nako. Riu we ni wega umenye ati riu we ni wega wena gitumi gia gucokereria dawa yaku ya ruo iria ya kwihokeka. Panadol ni kuninagira ruo narua. Cerera nduka yaku na kwanyu wigwatire Panadol yaku na thogora mubacirire. No ririkane ati ni wega uthome kuringana uria yandikitwo nigetha umihuthire na ruo rungithie na mbere ni wega wone ndagitari. Bas hatiri ungi rucini rwa umuthi na nie ngwenda tuthie moja kwa moja kuri andu metagwo Green Life. Green Life makoretwo magikwariria na makoretwo magitwarana nawe ikinya gwa ikinya we murimi, na nikio tukwenda kuguthuka imwe kwa imwe oro kahora nigetha twarie ciegie Green Life. Green Life ni makoragwo magikoromboia na nikio maguthondekagira dawa ta Governor 580SC ya kurimira mbembe tukanitio na kindu kingi ina ciumia ithatu, na ni mari folia ya mimera yothe itagwo Lavender Total. Ni makurehire dawa egwitwo ya corona kirimo kana kigunyo kia mbembe egwitwo Benzoron 110mE ina hoti wa kuraga kigunyo giki hamwe na matumbi makio. Benzoron ehoragwo mbembe maita meri riria cina wiki ithatu na ria keri cina uraihu wa maru. Benzoron ithimagwo na githimi gia mililita 2.5 nginya mililita 5 kuri mai ma lita 20. No kihora Benzoron tukane na Integra Areo Sticker ya kunyitirira dawa. Benzoron ina ithimo kuma mililita 25 nginya lita 1 na ironekana duka-ini ciothe cia Agrovet iri hakuhi nawe ta duka ya Agricel Thika, Mazao na Afya. Ndauma hau ha Benzoron 110mE ndathie kuri murimi uria thumburitwo ni ume, thrips, tugunyu na tutambi turia tukoragwo tukithukia mboco, kahawa, nyanya, waru, kabici, hoho ona matunda. Guku kwa Green Life ni makurehire Billionaire 500WP ino hoti wa kunina tutambi tukaimana na gutigira mumera waku ni wakuhe maciaro maria weta murimi wirigireire. Billionaire thimagwo githimi gia 2.5 grams kuri lita 20 cia mai hamwe na 3ml cia Integra Areo Sticker ya kunyitirira dawa. Billionaire 500WP ironekana duka-ini cia Agrovet iria cia hakuhi nawe na takuria Agricel Thika, Mazao na Afya Mwea orodumwe na ithimi ngurani 25 grams nginya kilo 1. Uhoro makiri ni 0742512369. Reke tuthie kuri mundu rario ni mutwe no na to mutwe magego ta imagine ati tuthiete raji handu ndungiria ndunginyua kindu ndunginyua kahua ndungikiria ka ice cream uria magego maturire. We urageria kuikara thi uguo ni mutwe ukanyita mutwe uguo kageria gakuria igato kare indo ciothe riu tiga mutindo ukigera njira ndaya gutindo ukirehera mathina maingi. Riu Panadol murata waku akwi thiini wa gukuninira maruo mithemba yothe arakwira ati wona wathie nduka yaku ina kwanyu utuike ati we ni wa ugi rogoto ciaku igiri ire katho nigetha gutigira ati gutire mundu wakorwo atangihota kwigurira. Twerana riria wathie nduka-ini witie Panadol, kwina Panadol Extra neno twakwira ni ciringi 15 na kwina Panadol Advance ni ciringi 10. Na riu ruo rwaku ruothe ndukae kugiria rurute kana rugirie urute wira. Riu wako ni mugongo wakorwo ni icoka ciaku ta imagine makuaga mahiga uria ugikua mahiga riu urarete ugiturwo ni mwiri ugacoka tikate ndungiroka wira. Panadol we nayo rario ni mutwe Panadol, we wina thina wa mugongo Panadol, magego na mo Panadol. Turakwira ati riu wina gitumi gia gucokerera dawa yaku ya ruo iria iri ya kwihokeka. Panadol ni kuninagira ruo narua na thogora mubacirire. Thie nduka yaku ina kwanyu witie Panadol yaku na we ni ugutinda wega wimenyerie guthoma uria yandikitwo tana miuthira na ruo rungithie na mbere ni wega wone ndagitari. Isteno muthikire ni tukorobwetie na njira njega na nikio turenda gukorwo tugikunengereria mbeca kimanjika gia ciringi 100 ithaini ria thaimwe na kimanjika gia ciringi 500 tukirikiriria na kwigurira voucher ni kuria kwa Rembesha Maisha na bekoragwo eri 5241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 umuthi ni gukorwo wi mbeca-ini igira kwa Rembesha Maisha 5241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 wi mbeca-ini. Ririkana ni hetukie ni BCLB license number 241. Green Life Crop Protection mathondekaga dawa ta Governor 580SC
ya kurimira mbembe tukanitio na kindu kingi ina ciumia 3. Fori ya mimera yothe itagwo Lavender Total riu ni makurehire dawa hurani ya kigunyo kia mbembe kana ngoga itagwo Benzoron 110ME ino hoti wa kuraga kigunyo giki hamwe na matumbi makio. Benzoron ihuragwo mbembe maita merere cina wiki 3 na ria keri cina uraihu wa maru. Benzoron ithimagwo githimi gia 2.5 ml nginya 5 ml kuri mai marita 20 na ukihura Benzoron tukane na Integra Ario sticker ya kunyitirira dawa. Benzoron 110ME imo kuma mililita 25 nginya lita 1 neronekana duka-ini ciothe cia Agrovet iri hakuhi nawe na ni makoragwo kuria Thika Agricel mazao na afya Mwea. Oho niguo korwa na ume Thribs tugunyo na tutabi turia tugomagera mimera ta mboco, kahua, nyanya, waru, kabici ho na matunda. Kambuni ya Green Life mena bilioni ya 500 WP ino hoti wa kunina tutabi tukaimana na gutigera mumera waku ni wakuhe maciaro maria mena waigiririki. Bilioni ya ithimagwo githimi gia 2.5 grams kuri lita 20 cia mai hamwe na 3 ml cia Integra ino tumitaga sticker. Bilioni ya 500 WP ironekana duka-ini cia Agrovet iria cia hakuhi nawe na kuria Agricel Thika mazao na afya Mwea wa githimo gia kuma gramu 25 nginya lita kana kilo 1. Ohoro makiria ni 0742512369. Aruma urimi wina umithio nigetha hote gukorwo giteithika na njira njega. Reke tuikirie tugicokereria tuke tukwariria oro ringi mathigo koma Easter nimo macio mambiriria kunungira kana mambiriria gukuhiriria wi kindu muhuko. Ndureke tukuongerere besha uikare wega rucini. Inoro TV ni marakurehera mugithi special wa Easter Sunday. Ni kiumia giki gukite gia tariki 20 mweri uyu kuria Icon Gardens Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thenya cia tuku o nginyagia che kuingira no ciringi 500. Nyimbo ikarigithio ni Gatheo wa Njeri yegaga mbeca cinjige wega Eliga Thenge matiarire na ukindera na Kengaru ya Junior atunegererie kigoco gia Easter tukungwira kuriuka kwa muhonokia. Mugithi uga telefoni wa Karidi wa Deithi na Jonato Gikonyore na DJ Max George Msapiri atunegererie mix ya nyimbo mwaki. Mugithi ni wakoro live Inoro TV, Inoro FM na View sasa dukana tire. Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani monekaga mari maritu na makuguoyohia no riu ndukamakie ringi amu tukureheire Uliza Daktari. Araniria na Dr. Lauren Mengesa o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 2 cia utuku thiini wa Citizen TV agikurehera marigitari ngurani thiini wa Uliza Daktari. Riu ino ni Easter niwe tukureire maitho ni turabatara tukuo twega ni tuguthie gucerera cucu riu na ndacoka ndeciria cia bithi anga tuguikara mucii tutingiikara mucii ni tondu kwa Inoro FM kwitukira Rembesha Maisha ni turarumbuia muciari wothe na kumunegereria kimanjika kia besha kuma 500,000 nginya ciringi milioni 3. Njira nawe mwetu kugura voucher igira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kigo Inoro na amount ni ciringi 100 uri besha-ini. Giothi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18. Rembesha Maisha ni njitikirie na telefoni BCLB license number 241. Wina kiroto gia kugia na nyumba yaku. Affordable Housing Board ni marakuria na gitio cerere nyumba iria ndiku kwambiriria tariki 15 nginyagia tariki 18 mweri uyu kaunti-ini cia Kirinyaga, Laikipia, Nyandarua, Murang'a na Embu. Wigire na mweke wa kwirorera nyumba ici kumenya uria ungikihoya ria kuigira na nyumba na uria ungihota kugia na nyumba yaku. Uyu ni mweke wa mwanya kuri mundu wothe ukinyitie miaka 18 na guthie na iguru. Niguo kwiyandikithia hura *832# kana ucerere rurenda rwa eCitizen kana wabici o yothe ya Huduma Center ya hakuhi nawe. Ni undu uhoro makiria hura 0700832832 kana 0739832832. Ningi no twandikire marua kugerera support@bomayangu.go.ke kana ucerere www.affordablehousingboard.go.ke. Affordable Housing Board, makao bora, jukumu letu. Vital Animal Health ni makudahire cube wa gikiro kia iguru wa mahiu maku. Ureto Vital Block uria urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwina cube wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block.
Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 428. Mama Brenda, tufunge biashara haraka. Kwa nini? Juu nataka kudeposit pesa ya biashara kwa bank on our way home. Hii ni bank gani imefunguliwa saa 3 usiku? Kwanza ni weekend. Kuja ni kuonyesha siri ya kudeposit cash kwa bank saa yoyote. Ai baba Brenda, na kwani siku hizi umeadvance aje? Unaona aje? Unaona aje? Sasa kudeposit pesa into your account ni rahisi na chap. With the new Equity Cash Deposit Machine, you can deposit up to 2 million Kenya shillings daily. And guess what? The money reflects instantly into the account. Equity Cash Deposit Machines are available 24/7 and are conveniently located across the country at ATM lobbies. So, whether ni usiku ama mchana, deposit pesa na Equity Cash Deposit Machine. Pesa imeingia! Kumbe siri ya kudeposit pesa ni the new Equity Cash Deposit Machine. Hapa Equity imetuokolea. Equity, your listening, caring partner. Jorua niwe ukira gatene nĩ ngatho hatirĩ ũndũ ũngĩ na ndĩracokire kuona ciringi milioni 12 ti mbeca nyingĩ mũno nĩ mbeca ũngĩkuo oro ũguo na kabagi na mũndũ amenyekane na nĩkĩo ngwenda tondũ ndambia kũrĩo nĩ mũtwe-rĩ ũtũrũmbũirie harĩa moja kwa moja ũtũtware kwa andũ metagwo Panadol nĩgetha tũgathomerwo mohoro. Rĩu nĩ tondũ ũrĩa mũtũrĩre wĩikarĩte ũgatũhũra cenga mũndũ araikara ũguo ageka mathabu ma kuongerera ma kũruta nĩ ndĩramenya rĩu arĩa makoretwo makĩrehe indo kuma China rĩu mararigwo nĩ marore nako nĩ tondũ ithuĩ no magoti marongerereka mũndũ ndaramenya kũneana tenda kũ nĩ tondũ rĩu nĩ ũkire no ndai na mbeca rĩu weciria maũndũ maya mothe ciana nĩ iracoka thukuru kiumia tũthiĩte ũkarĩo nĩ mũtwe nĩ tondũ randirwo nĩ aringaringa mwena ũmwe mwana nĩ aretia bithi rĩu nĩ ũrabatara kũrĩha kĩama wĩna karoni woete rĩu maya mothe magatũma wĩigue mũtũrĩre wĩ mũritũ mũno naguo mũgongo nĩ tondũ ũrĩa twanakua mĩrigo rĩngĩ ũkamenya rĩu mũgongo nĩ unĩka maita merĩ rĩu karigwo nĩ nakũ rĩu gacoka gatuĩka atĩ rĩu na mori wona ndũngĩhota gũkua mĩrigo ndũngĩhota kwarauka ũkaũre nguo ndũngĩhota gũtwarithia maũndũ maku na mbere nĩ ũrĩa moko maiguire ruo magũrũ rĩu tũrakwĩra marũngo ũhoro wĩgĩmaine icoka ciaku rĩu kĩhonia gĩaku nĩ Panadol nĩ tondũ nĩ gũgũteithĩrĩria harĩ kũnina ruo narua mũno na tamaka yũkaga na mbũrũgũtũ igĩrĩ na nĩ mĩthemba ĩrĩ pia ĩkoragwo na igĩrĩ tengera duka-inĩ etia Panadol Extra eno no ciringi 15 kana Panadol Advance eno nayo nĩ ciringi 10 tu na rĩu we wanyua nĩ ũgũkorwo wĩna gĩtũmi gĩa gũkũngũiya nĩ tondũ ruo nĩ rũgũthira nĩ wega ruo rũngĩthiĩ na mbere wĩtĩkĩre gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩguo kũrũa na mĩrimũ ya heho kana kĩmũhu powdery na down mildew kũrĩ mĩmera ta nyanya waru hoho itũngũrũ na mĩmera ĩngĩ Green Life mena dawa ya kũgitĩra na kũhonia ĩgwĩtwo Trinity Gold 452 WP. Trinity Gold ithondeketwo na dawa ithatũ thĩinĩ ũguo ĩna hinya wa kũrũa na mĩrimũ ya heho kũgitĩra na kũhonia mĩthemba yothe gũtigĩra mĩmera yaku nĩ yakũra ĩna riri. Trinity Gold no ĩragirĩrĩria bacteria tĩri-inĩ kũhutia waru ciaku. Trinity Gold ĩthimagwo gĩthimi gĩa 50 grams kũrĩ lita 20 cia maĩ na nĩ ũndũ wa tũtambi waru-inĩ kana mĩmera ĩno ĩngĩ tũmĩra bilioni ya 500 WP na gĩthimi gĩa 2.5 ml. Wĩgwatĩre Trinity Gold kuma Green Life Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe ta Agricel Thika, Mazao na Afya Mwea na ingĩ nyingĩ. Aria na Ngure na Kamau 0742 51 2369 kana 0742 51 2107. Uguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria wĩikare wega wĩbangĩte na ũkabacĩrĩra mũrĩmĩre kana ũrĩmi waku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank.
Thirikari guthuthuria njama ya wendia wa ciĩga thibitari-inĩ wa Medihill mwena wa Eldoret wa maua kwamũkĩrwo thingira-inĩ wa iregi nĩ mũgathe Ruto thutha wa gũikĩria wa mũnyoromoko na mbũtũ ndegani cia RSF kwanĩrĩra kũmbwo gwa thirikari ya kerĩ bũrũri-inĩ wa Sudan. We ũkamũkĩrwo rĩ? Kiumia gĩkĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Haya bas, nĩtwacokereria na nĩ thinashara na ĩkahĩtũkia wega ndagĩka 35. Mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake ndahana mũndũ ũterutagĩra, na nĩkĩo tũngĩenda o ũkĩrutaga wĩra waku tũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku kana harĩa ũrokoragwo kĩroka. Mũhĩa wa Maina nĩ mũkinyu, karibu sana Jama. Ndĩthayo mũno na nĩndakena nĩ kũmuona Jeff Mũrĩna Nyoks wa Kata. Hai. Yes. Ũmũthĩ aracina mũhu. Mũndũ ũrĩa ona broka irĩte na igatigia. Mũthĩ aracina ash. Yes. Ona broka irĩte. Ndakũra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũracina mũhu. Ngũciare mbeca rĩragũtwara wega mũno. Aragia atĩa rũcinĩ andũ horeke twarĩrie cia Kiambu. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kũnyihia nĩ mũkato kidogo, nĩ tondũ nĩ ũrorete kuoho gĩtambaya rĩu. Mũkato nyihie kidogo. Ni he rũgano ndĩroka na ruo rwa mũkato. He rũgano ndĩroka na ruo rwa mũkato harĩa Thĩka. Rĩu andũ arĩa makoragwo na matuka kũu na mĩkawa-rĩ maroiga andũ aya mendagia kĩmwĩrĩ nĩ maramathũkĩria biacara na angĩ mendagia nguo, tondũ rĩu no aya marendia-rĩ mokaga makarũgama hau nja. Rĩu nginya wĩ wa gĩthomo wĩ ohete kĩremba kana wĩ wa ngirudi ta Nyoks no ũhĩngĩcĩke andũ marĩũka makauga haha harutagwo biacara gani. Ndathiĩ Thĩka mũthenya wa mbere rĩ, ndarũgamire handũ hetagwo Bureria. Ndainũkire gwitũ ngĩhoyaga. Nĩma Sam Kĩnuthia nĩoĩ kũu-rĩ gũtirĩ mũka wa mũndũ. Omenya tũrĩ Juja na Juja Thĩka. Good morning na twĩ Kiambu na no wega ũrĩa mũratwĩrania ithuĩ nĩ ithuĩ tũrigainie nao. Miradi inayochomea Ruto nĩkĩo gĩtwe kĩa ngathĩti ya Taifa Leo. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ aruna a President William Ruto no mathiĩte na mbere na kuga Ruto nĩ mũruti wĩra, nĩ aramenya gũtwarithia na mbere bũrũri, na makauga atĩ rĩu ona no marathiĩ na mbere na kwĩrorera maũndũ marĩa makoretwo magĩka. No arĩa nao makoragwo makĩrũnga thirikari makauga atĩ we nĩ akoretwo tu agĩthiĩ mabarabara-inĩ, agĩthiĩ mĩcemanio ya kĩũteti, atĩ thĩinĩ wa kwĩhĩithania atĩ nĩ miradi arathiĩ kũrugũria oro ũndũ ũmwe na akwambĩrĩria ĩngĩ mĩerũ. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩ wega gũtũmagĩra helicopter cia thirikari gũthiĩ kũrugũria nginyagia thoko ta cia kaunti? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩũrĩtio karatathi-inĩ gaka akambere. Nĩ hakĩrĩ na tũbica haha. Kambere nĩ ka President William Ruto arutwo a thukuru wa Toi wa primary cabaci anyitĩte haha hĩndĩ ĩrĩa marakeanaga irio hĩndĩ ya dish na county, na ũgatuĩka atĩ ĩno nĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra. No gũkĩrĩ na ihoya aikĩirio nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja atĩ agũre macini ya gũthondeka cabaci nyingĩ mũno, na akiuga nĩ ekũgũra. Haha kĩanda nĩ aroneka arĩ kũrĩa mwena wa Maragwa kwa mũndũ ũgwĩtwo wa Maua, na ũgagĩtuĩka rĩu ona me mũgũnda-inĩ wa kabici nĩguo marakĩrorera, na nĩ kũragĩtuĩka ona haha mwena-inĩ nĩ harĩ andũ mageithanĩtie na RAC Mahome, nĩ tondũ nĩ marugĩrĩra ihiga rĩa gwaka mũthingi wa thoko kũrĩa mwena wa Maua Meru. Ona magũrũ-inĩ rĩ hakĩrĩ handũ athiĩte kũrugũria mũgũnda wa ũrĩmi wa mbũri na kĩonanio kũrĩa kwa Kĩbirũ. Nĩ cia ciũria cia miradi ĩno rĩ hihi no mĩega ya gũthiĩ kũrugũrio na thirikari ĩthiĩte na ndege na mahelikopta ĩkagwakwo? Kipusa apokea mume aliyehamia nyumbani kwake baada ya ndoa. Mũndũrũme ũmwe nĩ aingatĩtwo ta ĩrĩte maguta ma thate
thutha wake gukorwo athameire nyumba ya muhiki mahitania aramwira aume gwake. Mwiritu ucio aramurire riu ri no kuma gwake ne nie nguma kande we nie ndigikara na mundurume utari gwake wethama uthio gacarie gwaku. Atemwa kwa kujinunulia simu ya kisasa badala ya mavazi aliyoelezea Jombe. Mwiritu umwe ni atetwo ni tondu wa kugura thimu ya goro, ahetwo mbeca cia kugura iratu oro undu umwe na nguo. Mundurume ucio akinya muciĩ arakorire thimu ya goro makiria, amurira amwira githe ti mbeca iria uraheire ngure nguo, ndiragurire thimu. Arerwo we ndungihokeka, arateo hau. Karatathi kambere ka gatheti ya Business Daily kurerikana ati gitumi gia bengi ya Nigeria kwaga kugura National Bank of Kenya, ruhonge rwa Korea DR Congo ruredio ni KCB, ni horo wigie share ya gicunjĩ kĩa 45 harĩ 100 kuria bũrũri-inĩ wa Congo. Ukigura kindu no nginya ukorwo ukiigira 45% ikorwo kiguna aikaria kou. Riu ndugamano igie 45% gukorwo ikendio niyo tega Congo Diana Bank ono tena mbere magitikira kwendia gaja kana Nigeria nimekugura eo fegi etagwo Banki Private Congo niyo makoretwo magurite kindu gigwitwo Access Bank na hau karatathi-inĩ ka mbere. Ndaigathe ngathĩti ĩyo na ndamĩigathe ndaguthuka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa CBK turore uria mbeca iracenjania, na mbeca iracenjania kaundu kanini muno. Dola ya America iri ciringi 129 na thendi mugwanja, pound iri ciringi 171 euro ciringi 127. Uguo ni mbeca iracenjania. Na kwa guku kwa Inooro FM o itha nitwendaga gukorwo tugikurikania ati ori odroine customers aria marokaga kuria kwarembesha maisha wina mweke wa gukorwo kiinuka na kimanjika gia ciringi 1,100 kana 1,100 kana 1,500 hari ungenda gukorwo ri ngira kwa M-Pesa paybill number 525241 wigurire voucher winuke na kimanjika kiu gia ciringi 500 tukirikiriria na ciringi 1,100 wetereire ki wa thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inooro na amount ni ciringi 100 we mbeca ine ni hitukie ni BCLB license number 241 ari thaa imwe itigetie ndagika 18 ndagika icio 18 turi na ndagika 10 cia mugambo wa murimi na twathie ngatheti-ini ya Nation Can Standard ni ngatheti ya The Daily Nation. Yes. Karatathi ka mbere muthikiririe horo rio hetwo rito ni uria mugathe William Ruto na thirikari yake mathiete na mbere gutungio igutha kuria magoti-ini. Gatheti iroiga mibango ya William ni koretwo ite kuhetuka kigeranio kigie watho. Ni ahuritwo mbica karatathi-ini gaka ka mbere kirite ngofia God Papa na kurerwo ni ratungirio igutha ria ica ikuhi muno makiria thutha igoti ria gucokia macira riko guteaniria ihoya ria bunge oro hamwe na munene wa watho Dorcas Oduor ria kwenda uhoro wigie thirikari kwenda kunina kambuni na honge iria itakoretwo igithondeka faita kana parastato gukorwo ikiteanirio kana kunyitithanio. Igoti ria gucokia macira riko ndudu ya cirithania tatu ni rageire ihoya riri kiene na uyu tiguo rari cira wa mbere wa Ruto kuhotwo tondu hari na cira macira mangĩ kĩheri eriga kuhotwo. Kiume kiu kirathirire hari na kamite kana task force iria yombetwo ni Ruto igiheo wira atongoragio ni uria wari mucirithania munene Kenani Maraga na yari ya gwika mogaruruku kuria ruhonge-ini rwa borithi ni okire na mendekithia uria borithi mekuongererwo mishara nginyagia thigari cia kuria njera na makirwo nyumba cia raithi. No cira watwarwo igoti-ini ni muteteri wa ihoto cia muingi ugwitwo Magare Gikenyi wa kuma kuria Naikuru. Igoti ria ikarathi ria thurima maundu mothe riracoka riroiga Ruto ni agararire watho wira wa kurora utungata wa borithi uri na kamite utungata wa mbutu iyo. Hari no horo wigie ati aciari marihagire bithi kuhetukira mutambo wa eCitizen uria muthenya wa ira bunge ne werathikiriirie nererwo mutambo uyu no wa mundu ti wa thirikari na no hingwo hindi yothe. Na igoti ni reugire gutire handu aciari magireirwo kuthingiririo marihage bithi kuhetukira eCitizen. Hari mawatho mangi thirikari atwarite kana yahitukitie makurehe mogaruruku ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ mweri-ini wa keri. Acirithania maringithia gathimbo karia gakuria igoti-ini makiuga Ruto ni oimite nja ya watho.
Hararĩ ona cira ũngĩ wĩgiĩ ũhoro wa gũthũrima mathirĩ ma bũrũri, ona kamĩtĩ ĩyo nayo no yagĩirwo kĩnene igoti. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguire cia Adani kũrĩa arĩa mendaga gũkomborithio kĩwanja kĩa ndege kĩa JKIA mĩaka 30 atĩ nĩ ũndũ wa ciringi birioni 95 iria Kenya yakomborithagia mũhĩndĩ ũcio wa Adani, na nĩ kũrakĩrĩkana igoti nĩrĩa reganire nayo, na mũico wa Kenya manegena pio Ruto agĩthiĩ kũrĩa bunge hĩndĩ ĩrĩa bunge makenire ta kwaya na no mamũhũragĩra marebe. Harĩ na ũhoro wĩgiĩ university funding model kana kũrũgamĩrĩra Ruto University kĩgĩna, no macira mangĩ igoti rĩrĩga gũkorwo rĩgĩtuithania na gũtũngia Ruto igũtha rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na rũgatambũrũkio nginya karatathi-inĩ ka mũgwanja. No ũngĩcoka karatathi-inĩ ga gatandatũ, maabitha a borithi magĩtongorio nĩ Douglas Kanja wa Kĩroco nĩ marareganire na ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ kũrarĩ na kana nĩ gũkoretwo kũrĩ na njama ya kũraga kana kũgera ngero mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Ndauga kũraga tondũ Kanja down claims of scheme to kill XDP Gachagua mwaka 2024 arĩ mũru na Nyanda sana ikoretwo nĩ chamanio oya nĩ mutado uri njaro ũrĩa wahithũkĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga na arũmĩrĩria a gĩkundi gĩake. Borithi maroigire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua amerage kũrĩa gũthiĩ mahinda-inĩ marĩ mothe, na angĩona ũgitĩri wake nĩ ũrabatara kũhũrwo njeki nĩ maũndũ megwĩkorwo magĩkĩmũrĩka. Ici ciha karatathi-inĩ ga gatandatũ, na nĩ ũkũigua ũrĩa Wanjikũ wa Mũhĩa arĩa moimaga Rigathĩ thutha maroiga mohoro-inĩ maitũ. Icio nĩ ndamba kũhinga. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ, ndakora gavana wa kũrĩa Kiambu, tondũ nĩkuo tũikaraga ithuothe atatũ atũhĩtie mĩkiha. Nĩkĩ nyokabi? Gavana wa kũrĩa Gwaitu Kiambu nĩwe gavana wakwa. Rĩu kũratuĩka mũthenya wa ira wake nĩ ũraraihire mũno nĩ tondũ akĩmenyerete gũgĩikaraga obici agĩcainaga maratathi, no rĩu nĩ arawahithũkĩirwo nĩ rũhonge rwa kũrũa na ungumania nĩruo rwa EACC, na aragĩtuĩka atĩ rĩu we gwake nĩ arabataraga gũtarĩria ũrĩa mũigana wa ciringi birioni 1.7 ikoretwo ikiuma kũrĩ akaunti ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ gwata nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutwo Kiambu. Kũratuĩka atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũrakorwo rĩkĩoya mũndũ ũgwĩtwo Matangi na obitha angĩ ake 8 arĩa maratuĩkire nĩ maragĩtindire mũthenya wa ira magĩcokia ciũria. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, ũyũ arutaga kana Peter Njoroge, ũyũ nĩ county secretary. Ona nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Nancy Njeri, nĩ ndakora CC wa Mĩgũnda Salome Muthoni, mũndũ ũgwĩtwo chief officer wa finance kũhoro wa kĩgĩna William Kinyanjui. Rĩu nĩ ndakora nginya kũrĩa gwa supply chain mathiĩte oro ũguo, Phyllis Wanjiru, mũndũ ũgwĩtwo Henry Mburu, oro ũndũ ũmwe na Paul Kibe na mũhũri biacara ũgwĩtwo Ban Kabaikũrĩ. Nĩ kũratuĩka rĩu othe nĩ marabataraga gũcokia ciũria. Kũrĩ kĩndũ atĩ thaa ithatũ itanakinya ũguo rĩ, nĩ kũra andũ arĩa marakoretwo maikarĩte kũu kuma 10 cia rũcinĩ, thigari gũkinya o 150 athuri nĩ irawatũmirwo mũciĩ, no na kũrĩa ofici-inĩ rĩ nĩ kũrarĩ na ingĩ igũkinya o 80 iria ikoragwo ikĩrũa na mĩrũrũngano. Rĩu nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abdi Mohamed, ona obitha wa kũrĩa kwa EACC, akiuga atĩ itharĩkĩra kana gũkinya kwao kwarĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi rĩ, kũrarĩ o ũhoro wa kũrora mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa kaunti gwata kwĩna mwena wa Kiambu. Ici nĩ ikĩtarĩrio akatathinĩ gaka akerĩ, na gũgagĩtuĩka atĩ aikari akuo nao nĩ mareyumĩririe marĩ na tũbandĩko na marathiĩ magĩkiugaga no nginyagia ona thirikari ĩno ĩgĩtigana na wa Matangi, na nĩ kũrakorirwo mũigana wa ciringi mirioni 12 gwake na ndora mũigana wa 13,000 igoka 14 hau kerĩ. No nĩ ndagĩkora iria ingĩ ikĩrĩ karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ igũkenia athuri aingĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũtumia ũrĩa igoti rĩtanakenia thutha wa gũtua atĩ nĩ ekũbatara kũrĩha nuthu ya mũigana wa ciringi mirioni 13 iria cioetwo cirĩ rũni rwa kũgũra nyũmba ĩrĩa maikaraga nĩwe na mũthuri wake, no ciothe ciakoretwo cioetwo rũni rũrũ rwakuĩtwo nĩ mũthuri wake. Thĩinĩ wa itua rĩrĩa rĩratuirwo nĩ mũcirithania ũgwĩtwo Helena Namisi, igoti nĩ rĩratuire atĩ
ati ni gukorwo tutari na andu mekuona rana kana muthuri angikorwo ni aguthie na mbere na kuriha mbeca icio na ni matiganire kuratuika ati eri aya ni makorirwo mahikanitie mwaka wa 2014 no magicoka gutigana mwaka wa 2021 udura uratuika ati ni itumi hotete kugiririka no riu mutumia ni atigirwo na ciana nwe wikaraga nyumba riu arerirwo atiriri magayane ni tondu meritwo ni muthuri tondu ndihaga 96,000 tugayane na nuthu mama akiuga we ndariho ndekerire ngirimiti ndakae gukuithio murigo wari mbere hende na thutha wa kihiko mtu abebe msalaba yake lakini koti la mwambia wewe mwanamke unajipenda. Kujida mwaka wa 2027 ti kaundu gagakorwo kare kahuthu ucio ni President William Ruto uraragia mathiko-ini ma John Koech kuria Chapalungu kaunti-ini ya Bomet ni tugukakorwo tukiruguria uria ukahuranira giturwa gya utongoria mwaka wa 2027 Gachagua kuga araugiire uguo kuria mwena wa Machakos kuria marathiite na Kalonzo Musyoka aragwetire Matiang'i aragweta Kalonzo na aragweta andu acio angi othe ndathi uguo ni tondu uria maundu maikarite na Musaudi na ndakoragwa SHA makiuga gutirathie wega no minister arauga ni megukorwo makana PS arauga ni megukorwo makirora maundu macio hari muthuri uratengera ihenya inene muno aratagwo Hados arathia kirugaga mihinga na aumite Africa arorete bururi-ini wa kuria America one William Ruto arathia akiguthaga mihinga hari muthuri wina kabakuri haria uyu ni Murkomen Kipchumba na hari muthuri ungi muthungu wi haria uyu ni muthuri ogwitwo Donald Trump niki kurayo bia ni mundu ogwitwo Murkomen na William ri athiete ihenya inene muno no kuria Haiti no kuhia kurahia thigari ni twatumire ku na maundu matigeikaire wega twagithie ngatheti-ini ya Standard na aruga kathika mbere karauga flying coffins ne mathanduku mandu akuo maria marombuka ugituika ati riu kuria ruhonge-ini rwa ugitiri ni kuri na ndegeri ikorete ikihuthika na riu kuratuika ati ona iria ya watuikire ni yagwa na ikiuraga mundu ogwitwo General Francis Ogola na aruna ake aria mathiete wira no riu kuratuika ati thutha wa thuthuria makiria na riboti kurekererio ri kuratuika ndege ici imona ithiete itari icunguruma itiroragwo na njira yagirire itiekagwo service ne ikorete na igakorwo ati riu ona ti uhoro wa kuria kana ni kuri mutino ungi ogwikika wa ndege ati kiuria kinene ugekika ri ici cia katathi gaka kambere nona ni hari na mbica yake nona mbica ya ndege iria yamukuite kuria yagwire amwe na yakuite Brigadier Swale Saidi ni mari na muruna wake gwitwo Don kana Duncan Kaitani mundu ogwitwo David Sawe orodumwe na angi aria makwirire thiini wa mutino nacio cia karatathi ga gatandatu haha kianda ni ndakora mundu ogwitwo wa Munyoro Massive akiuga someone wants me dead ni tondu uria guikaire tukuiga ngatheti icio hau tondu maundu maingi mathiete mecokerete cia matangire okuo abunge icio ni gucigwa mohoro-ini maitu maroiga ni marenda Mbadi athie agacokie ciurio muthi tondu wegie kigina kia NGCDF na ithiete itamburukiti ona andu aria kuma Belgium na Mukenya aria maraiite thuraku ndikane thamboka ni thuraku cia milioni 1,300 marerire igoti ithu tutiramenyaga ni atia tureka turekerei 1.5 million dollars no rathimi ni andu a Kenya Museum nyoka fitika kuhuthia andu acio tafadhali ina mahuthia no roire ni gutarwo thuraku gucia de ciringi 5 marakuite queen ndirakwirite igekirwo ka test tube na magacoka makoha hau na baba wega no makiriwa mwangi arakiugire nyamu icio ni iria koguo ni turi ohagwo twaria nguya haya ketukinyia hau muthikiriria twina mbia ketwambe tuigue maundu megie mugambo wa murimi mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tundu na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 mugambo wa murimi
murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na Fasenju article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthi twe guku Laikipia na ni wega njuge ati thiini wa Kenya ni kuri indo nyingi muno tungirima. Riu mugunda uria tukiri guku urimagwo firifiri na to firifiri urimagwo firifiri thiini wa greenhouse na ni greenhouse nene muno, greenhouse irakinya ekainya. Wona mari mafirifiri uyu magakorwo mena kiroto na kioneki gia kwendia firifiri naja, no niwe urugamiriire mugunda uyu. Kwa majina naitwa Rafael Otieno, mimi ndio manager wa Public Choice Investment Limited. Hapa ni Laikipia County, Rumuruti area, tuko Lorian. Hapa tunalima pilipili kali, variety Red Thunder, na tunalimia kwa greenhouse. Otieno, mulimagira pilipili thiini wa greenhouse, mwikaga uniki? Tunalimia kwa greenhouse kwa sababu it's for export. Ndio diweze kudeal na wadudu kama ile yenye tunaita FCM, False Codling Moth, is a restricted pest. Tukiulimia upande wa nje itakuwa na shida mingi kucontrol mambo za pest na nini. So hata ukiangalia hii net vile tumeiweka, hii haiwezi ikaruhusu wadudu kama hawa. Na kwa sababu hii yetu ni ya export, tunalimia ndani ya greenhouse. Tena ukiweka ndani ya shed net, quality iko sawa kabisa. Kwanza vile nimekuelezea, haipati mashida kama magonjwa hizo zenye wadudu wenye wananini nje, ina machua tena haraka. Hata ukiangalia quality, unaona vile inakaa shiny, green, smart, iko healthy. Hata the crop itself inakuonyesha vile iko. Otieno, tasokera haha. Tunalimia kwa greenhouse kwa sababu it's for export. Ndio diweze kudeal na wadudu kama ile yenye tunaita FCM, False Codling Moth, is a restricted pest. Tukiulimia upande wa nje itakuwa na shida mingi kucontrol mambo za pest na nini. So hata ukiangalia hii net vile tumeiweka, hii haiwezi ikaruhusu wadudu kama hawa. Na kwa sababu hii yetu ni ya export, tunalimia ndani ya greenhouse. Tena ukiweka ndani ya shed net, quality iko sawa kabisa. Kwanza vile nimekuelezea, haipati mashida kama magonjwa hizo zenye wadudu wenye wananini nje, ina machua tena haraka. Hata ukiangalia quality, unaona vile inakaa shiny, green, smart, iko healthy. Hata the crop itself inakuonyesha vile iko. Thiini wa mugunda wao gutikuraga ria tondu guku marimeire gwikiritwo maratathi ma nylon. Pilipili yetu tumefanya kwa plastic mulching. Mulching inasaidia kwa mambo kadhaa. Kwanza ina retain moisture, alafu another thing, hautakuwa na issues to do with weeding. Wajua weeding normally ina cost, that is also labor expensive. So ukiweka under plastic mulch, the weeds iko controlled. Tena maji ile yenye ukipiga maji, hautashinda ukipiga maji kila saa. Ukipe maji na retain hiyo moisture. Otieno, mairi murutaga ko? Maji tunatoa kwa mto, tuko na solar system, inatoka huko, tunaipump, inakuja kwa water tower. We also have underground tunnel with the capacity of 140 cubic meters. Water tower ya juu iko na capacity ya 80 cubic meters. So hiyo maji imetosha ku rani shamba yote. Na hii tunapatia na drip. Uzuri wa drip, unaipatia tu ile yenye the crop needs. So hauna any excess use of water and all that kind of things. Nigetha firifirisi ikore wega ni kurabatarania njuki, na njuki mari nacio. Pilipili wakati unaikuza lazima itoe maua, na ikitoa maua itahitaji pollination. Huku kwa pilipili tuko na beehives, na beehives iko na bees zenye zinatusaidia kufanya nini? Kufanya pollination on the crop itself. Lakini kama hauna beehive, production itakuwa but haitakuwa as many as kama yule mtu mwenye akona nini? Beehives. Because hiyo ina enhance issues to do with pollination, na ukiwa na maua mingi yenye zimekuwa pollinated, si zote zita lead into the fruiting. Otieno, thoko ya pilipili no uge ikuo? Soko ya pilipili iko, but first of all, kabla uja penetrate hiyo soko, you must ensure ya kwamba the product yenye unataka kurelease kwa soko is of high quality. Ukiproduce product yenye iko na quality, itakuwa inapiganiwa. We have what is called
EU standards of requirement, na hizo lazima uitilie maanani sana wakati unakuza mimea kama hii. So ukimeet hizo all the standards, kila kitu kama KEFIS hizo meet all the standards of requirements, kupata soko haitakuwa shida. You will be among the producers wa chilies katika Kenya yetu. Wakenya ningewaambia ya kwamba standards za kukuza pilipili lazima tutimize ndio uweze kupenya katika hili soko ya chilies. Chilies iko na pesa, lakini the bottom line, make sure you produce good quality product that is sellable to the outside market. Otieno ate woiga atia? Soko ya pilipili iko, but first of all, kabla uja penetrate hiyo soko, you must ensure ya kwamba the product yenye unataka kurelease kwa soko is of high quality. Ukiproduce product yenye iko na quality, itakuwa inapiganiwa. We have what is called EU standards of requirement, na hizo lazima uitilie maanani sana wakati unakuza mimea kama hii. So ukimeet hizo all the standards, kila kitu kama KEFIS hizo meet all the standards of requirements, kupata soko haitakuwa shida. You will be among the producers wa chilies katika Kenya yetu. Wakenya ningewaambia ya kwamba standards za kukuza pilipili lazima tutimize ndio uweze kupenya katika hili soko ya chilies. Chilies iko na pesa, lakini the bottom line, make sure you produce good quality product that is sellable to the outside market. Niĩ ndarora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ, njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra ene mũgũnda ũyũ, nĩguo wĩtagwo Public Choice Investment, wĩ gũkũ mwena wa Loriani, Laikipia, nĩ ũndũ wa wĩra wao wa mwanya, wĩra ũtangĩona handũ hangĩ thĩinĩ wa Kenya. Njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra ene mũgũnda ũyũ, na gũtiga ndathecereria mũthĩgi wa makundo matatũ gũkũ. Ũyũ nĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo maheanage kĩrĩra kĩa biribiri ya greenhouse, ona to gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Loriani, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ, kayaugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria, korwo gĩakiro mirimu hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya arĩ thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 2 mathaa tũkĩririkanio nĩ Equity CDM. Ni urenda ko deposit mbeca na ni weekendi, thigũkũ ona kana mathaa ma bengi nĩ mathirire? Equity Cash Deposit Machines kana CDMs nĩyo njĩra njerũ ya ko deposit mbeca thĩinĩ wa account ya Equity. Nĩ ũhũthũ na nĩ naihenya makĩria. Cerera Equity CDM ĩrĩa hakuhĩ nawe o deposit nginyagia ciringi milioni 2 o mũthenya, ihinda o rĩothe, na mbeca nĩ ironekana hau account-inĩ yaku. Equity mena makeria ma machini gana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria cia ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Inoro Roshine. Thirikari nĩ ĩrathuthuria njama ya wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Eldoret. Mũmbunge wa Maua arĩ kwamũkĩrwo thingira-inĩ wa iregi nĩ Mũgathe Ruto thutha wa gũikĩria wa Munyoro moko na mbũtũ ndegani cia RSF kwanĩrĩra kũmbwo gwa thirikari njerũ ya kerĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan.
if you sat here as a speaker for 10 years and justify the existence of NGCDF, but simply because today you are not a cabinet secretary, now you start taking your bile to the rest of the country and the rest of the house. Kugikoro mundu aritigaga wira ni hindi aranirira na riria arariaga ndararagia no riu tondu uma wira muturini anirira okakaruga mambere ya duka ona mundu miakihituka akamwira kisi akamwira tuthie ona hi hage ukamu batari ocio akiuga akoria ni cigana hatiri undu ungi na riu wira ucio urarutirwo mbere ya duka ya mundu ni wona ni undu wina urathoni Rucini rwega uri mucini wa utugina utana maya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe njitagwo Muhia wa Maina turambiriria na uhoro wigie ugima wa mwiri na thirikari ni yambikite utwiria makiria wigie thogore ya ngungo ya wendia wa ciiga cia mwiri cia arwaru thibitari-ini wa Medihill kuria mucini wa Eldoret. Minister wa ugima wa mwiri wa muingi Eden Duale oigite kuri na arwaru kuma mabururi-ini ma nanja mana cenjerio higo thibitari-ini ucio mugaru na mitaratara iria yareirwo ya ugima wa mwiri. Ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro oigite ona kuri na iceceni ingi mugwanja onacio itetekiritio gutabania motungata ma uheani wa kana uheani wa ciiga ta higo na utwiria ni ugukorwo kiambikwo toria turamenyithio ni mwandiki witu niwe Sam Jogona. Kubuka kwa ndeto ciegie thuguri ya ciiga cia mwiri guku bururi-ini no guthiete na mbere na gwakiriria ndereti hiyo. Amwe a aria mekorete thuguri-ini no magitaririo ria maiguithirio kwendia ciiga imwe cia miri yao ta higo na niguo makorwo makirihwo gutigwo mari na njai cia kimwiri. Amwe kamiro akimajika kia besha Mekata then kuna siku nikaanza ni kusota kuwa broke sina anything kabisa. Nikifanya kitu hata sina nikabidi niwapigie nikamaliza ile deal ikoja. Kipruto thutha wa gwitikira arutirwo higo imwe na gucoka kwamukira kimanjika gia ciringi 500 atoi giki kiari kiambiriria kia mathina ma mwiri wake. Nilifanywa operation at Medihill. They remove my kidney but nilikuwa nimekubali. I agree with them that they will pay me how much 600 and they pay me. Nilienda kuona mama na ndugu yangu mdogo akaniambia mtoto ametolewa kidney, enda muone. Nikamfika kama anatema pofu na ako weak. Jirani alikaniambia alikuwa amefaint na akampea maziwa. I regret because I have always give my mother. Nimepea mamangu hard time. Ede thutha wa maya mothe ruhonge rwa uheani wa thakame guku bururi-ini ni ruombire kamiti ya amemba 12 na niguo ithuthurie ciegie ciiko ici. Amu ni kwaumbukite thibitari-ini wa Medihill mucini wa Eldoret raia a kuma nja wa bururi ni mathinjagwo na kwamukira ciiga cia mwiri hatari guthingatithia mitaratara yothe. Ndumiriri kuma kuri minister wa ugima wa mwiri Aden Duale muthi wa ira akiuga utwiria uyu wambiriirie thutha wa kumbuka raia a kuma bururi ta Israel ni gatagati-ini ka raia kagira ciiga ta higo gutekurumirirwo mitaratara ya kiwatho undu uria wakurikanire gukorwo uri wa ma amu gutiari wira muiganu wa kuonania kurumirirwo kwa mitaratara ya uheani wa ciiga ici. Ministry no igitarire no igutabania uthuthuria kuri iceceni ingi mugwanja na iria ikoragwo ikiheana motungata ma gucenjania ciiga hamwe na mangi. Duale atariirie ni gukinyanirio kwa mawatho ma kuramata uheani wa thakame oro ndumwe na ciiga cia mwiri. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Jogona. Mubunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua riu ni amukiritwo thingira-ini wa iregi ni mugathe William Ruto matuko manini thutha wa guthama mwaho wa Munyoro uria tongoragio ni munini wa president wa Kerĩ Rigathi wa Gachagua wa Maua haroimagaritio ni Aruna Kebete Maina mubunge mutumia mubunge mwamure Sabina Wanjiru wa Chege Peter Kihugi wa Kangema Edwin Mugo wa kuria mwena wa Mathioya. Indi guthama kwa mubunge ucio ti undu uri na kiriga aingi makiuga ni akoragwo kaingi ataganirie miaho ngurani ya kiuteti. Mwandikito Joseph Wachira ni raikia maitho na thutha thabari ya uteti ya mubunge wa Maua ya gukorwo atari muhio kana ari muhoro. Disemba
tulikuwa tumeanza kuongea na wewe. Ni mũmbunge wa Maragwa Mere Waithera wa Maua tariki 3 mweri-inĩ ũyũ wa kana mwena wa Maragwa rĩnji gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge kĩa Maragwa akĩanĩrĩra gũthama kambĩ kuma mwahũ-inĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, mwahũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrakũrĩkana ta itũngati, akĩanĩrĩra gũcokereria thirikari-inĩ rungu rwa president William Ruto. Arudi nifanye kazi na yeye. Na thikũ nini thutha ũcio akĩaria na ceceni ya Inoro agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kũrũga kambĩ. Rigathi wa Gachagua ni murata no gwakinya ni uhoro wa wira uria hetwo ni Wanjikuri ndirabatara guikara hakuhi na aria me maofici ma thirikari. Na riu muthenya wa ira ndumiriri-ini kuma thingira-ini wa iregi iria gathikitwo mutambo-ini wa Facebook wa president. Mũmbunge wa Maua riu ni akindiritwo kona gucokereria thirikari-ini, na riu kaunti-ini ya Murang'a akinyitanira na mũmbunge mutumia Betty Maina, mũmbunge Mwamure Sabina Chege, mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo o hamwe na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi aria me thutha wa president Ruto kaunti-ini ino ya Murang'a, haho na makihurwo mbica hamwe othe iria gathikitwo rurenda-ini ruu. Indi riri ti ria mbere mũmbunge uyu wa Maragwa araruta kandi teno. Tariki 21 wa 11 mwaka-inĩ wa 2021 ona thengia wa Maua gukorwo ari thirikari-inĩ rungu rwa kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩyo president ari Uhuru Kenyatta, hĩndĩ ĩrĩa Ruto acerire kanitha-inĩ wa PCA Sabasaba hĩndĩ ĩyo e mũnini wa president aiguĩkire kũhithũria atĩ wa Maua mwena wake ona thengia wa gukorwo thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa wonanirie hihi athiganaga thirikari thĩinĩ. Huyu mjumbe wenu wa Maua ni member wa timu yetu. Na mieri 3 thutha ũcio tariki 16 mweri wa kerĩ mwaka wa 2022 igongona-inĩ inene kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno akĩwanĩrĩra gũthama kuma thirikari-inĩ ya Jubilee hĩndĩ ĩyo na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA gĩgĩtongorio nĩ Ruto hĩndĩ ĩyo e mũnini wa president. Haha kĩũria kĩa wĩhokeku wa Maua gĩkĩyumĩria na kana hihi gwĩkinyiria gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte mwaka-inĩ wa 2027 aya kwarũga rĩngĩ kũngĩkinyanĩra gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩ nĩ hamwe na gĩcigo gĩa kĩmbunge kĩa Maragwa, mũingĩ ũgũthiĩ na mbere na kũregana na thirikari ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩoneka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira ũrĩa ũrarĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi nĩ ombanĩirwo nĩ ambunge thutha wake kuga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NG-CDF nĩ mũgarũ na watho na gatiba. Mũturi aroiga kĩgĩna kĩu kĩhũthagĩrwo nĩ ambunge aingĩ kwĩguna hamwe na bamĩrĩ ciao na ningĩ athiriti ao a hakuhĩ. Na mũtongoria wa Reingĩ Kimani wa Icũng'wa nĩ athanganĩtie mũrũgamo wa Mũturi kuona atungatire arĩ spika wa gĩikaro kĩa mbunge 11 na 12 na hĩndĩ akuga nĩ bũrũri manika rĩrĩ on badi gĩikaro kĩa ciũria ciĩgiĩ gĩtũmi gĩa gũcerithĩria kĩgĩna kĩu rĩrĩa mbunge merĩgĩrĩirwo gũthiĩ rũtha rũnini. Kuma kũrĩa Moro, Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa warĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Mũturi na thirikari ndĩgũthiraga yatĩra. Mũturi agĩthiĩ na mbere na kwerekeria mĩguĩ yake kũrĩ thirikari. Ndũmĩrĩri yake ya ica ikuhĩ ĩkĩerekerio kũrĩ ambunge harĩa augĩte kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩrĩa kĩramatagwo nĩ ambunge nĩ mũgarũ wa watho na gĩkoretwo kĩrĩ mwanya wa ambunge kungumia mbeca cia mũingĩ. Ndũmĩrĩri ya Mũturi ĩkĩmenererio nĩ ambunge ũyũ arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Icũng'wa. If you sat here as a speaker for 10 years and justify the existence of NG-CDF but simply because today you are not a cabinet secretary and your member of parliament has been promoted as a cabinet secretary, now you start taking your bile to the rest of the country and the rest of the house. Na
kuona Muturi ari speaker wa bunge ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 naho anakorwo ari munene wa watho bũrũri-inĩ. Akenya marĩ na mawoni ngũrani, amwe makiuga Muturi ari na ũhinga kuona ndaririe maũndũ macio rĩrĩa ari speaker, gũkũ na wangĩ makĩmũkenerera nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo akĩruta thirikari mahĩtia. Nĩ atiĩkire munene wa watho nĩ ũtaaro ũrĩkũ aheire thirikari wĩgiĩ CDF. Andũ aya nĩ tũramekĩra nganja kũngĩkorwo mũndũ arĩtigaga wĩra nĩ hĩndĩ aranĩrĩra na rĩrĩa ararĩaga ndararagia, no rĩu tondũ nĩauma wĩra Muturi nĩ anĩrĩra. Sectors ciothe nĩoĩ kana nyingĩ nĩoĩ ũrĩa thirikari yagĩrĩire gũtwarithia maũndũ, no rĩrĩa abutwo wĩra nĩguo kana statement ya kuga atĩ CDF nĩ mũgaru na gatiba. Na rĩrĩa aracokire areherio wĩra-inĩ nĩ tũrakenire mũno tondũ maũndũ marĩa Muturi ahithũrĩtie tũtingĩkamamenya. Nĩ kuga ũtongoria ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, korwo no tũgĩe andũ ta 10 ta Muturi no tũcokie bũrũri witũ harĩa wagĩrĩire. Matarĩirie Muturi athiĩte na mbere na kũhingũra Akenya maitho na njĩra ya kumbũrania mawaganu marĩa makoretwo thirikari-inĩ. Atongoria nĩ matige guoya na nĩ matige kwaria maheni. O rĩrĩa mekwaria maheni bũrũri witũ nĩ wathira. Marũgama ta Muturi na marie ma bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Maya magĩthiaga na mbere, ambunge mathiĩte na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũkũria wa matũra, harĩa minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi atanyĩtwo gwĩkinyia bunge-inĩ nĩguo gũcokia ciũria kũrĩ ambunge cia itũmi cia gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ. He'd rather come here after he's disbursed money to our accounts and come here with whatever evidence to show that that money has gone there. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tukiuma uko bunge-inĩ tuthiĩ kũrĩa mwena wa Thika na ahũri biacara arĩa mendagia indo ngũrani taũni-inĩ ĩyo rĩu nĩ marenda maabitha a borithi matacũkĩrie makinya ma kĩwatho airĩtu arĩa meyũrũragia kũu makĩendagia kĩmwĩrĩ. Moigĩte nĩ makoretwo magĩthũkia biacara ciao na aingĩ nĩ macukagĩrwo mahĩtia ma gwĩkĩrĩra arũme mũcere kana ndawa cia kũmagonia na magacoka kũmatunya mbeca. Maranĩirie na Moses Gige. Barabara-inĩ imwe cia Thika taũni ũtukũ na mũthenya ndũngĩthiĩ mũno ũtacemanĩtie na atumia na airĩtu arĩa marekũĩrwo wĩra wao nĩ kwĩyendia kĩmwĩrĩ, mehumbĩte nguo cia ũrathoni na arĩa makoretwo makĩrũgama mbere ya nduka cia ahũri biacara. Ahũri biacara aya marateta makiuga nĩ gũthũkĩrio biacara ciao nĩ atumia aya. Ũyũ nĩ Alfred Wanyoike. Wambe ũmenye matirĩ na customer akoragwo atĩ maigĩte handũ magwĩtaga gũtega, oka akarũgama mbere ya nduka ona mũndũrũme akĩhĩtũka akamwĩra kisi akamwĩra tũthiĩ ũna hihi hagĩũka mũbatari ũcio akiuga akoria nĩ cigana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, na rĩu wĩra ũcio ũrarutĩrwo mbere ya nduka ya mũndũ kana wĩra wa biacara ya mũndũ nĩ wona nĩ wĩra nĩ ũndũ wĩna ũrathoni. Ahũri biacara aya maugĩte rĩmwe atumia na airĩtu aya makoretwo makĩhahithia arũme ehĩtũkĩri taũni-inĩ ĩno o makĩgeria kũmauha nĩgetha kwĩmathĩra na njĩra ya kwĩyendia. No acio morũra gũkũ taũni maremwo nĩ gũkũiya wega, waroka ndũngĩiyĩka rĩu wĩra waku nĩ kũndungwo gatawa ũkerigwo, werigwo ũgaborwo ATM yaku ĩkaiywo ũgathiĩ ũgaborwo bengi. Na twamoria moigaga atĩrĩrĩ ona indo ciao marendia, twakĩmera atĩrĩrĩ ona makĩendagia indo ciao rĩ matige kwenderia mbere ya matu. Tirita rĩmwe airĩtu aya mananyitwo na gũkinyio igoti-inĩ, borithi makiuga gũtikoragwo na watho mũkinyanĩru wa kũmathitanga na mahĩtia ma kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Ahũri biacara aya matongoretio nĩ Ruth Muthoni makĩenda gũthugundwo watho wa kũramata biacara ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Nĩ ingĩũria thirikari tu na gĩtĩo ĩtwehereire itwe gũkũ street-inĩ citũ tondũ nĩ maratũthũkĩria nginya biacara citũ. Rĩu ta rĩrĩa ũgũkora ta rĩngĩ haha hena mũirĩtu ũmwe kana erĩ ona kana mokio na gĩkundi ta 5 rĩ, ai nĩ ũkuona mbica ĩyo ndĩrarehe mbica njega tondũ nĩwona ta rĩngĩ customer egũka we oka kũgũra kĩndũ haha thĩinĩ nĩ mũrakĩona nĩ nyendagia nginya tũmĩbuto tũjaketi, ta rĩngĩ customer ekwendaga kũgũra ta jaketi, no ndaramenya mũgũri ũrĩa ũrendia no ndaramenya kana ona niĩ ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ wakĩona ndĩ wa gĩthomo ũrakĩona hau ona ithũrĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
ja bũrũri rĩu na mbũtũ ndegani bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ cianĩrĩire kũmbwo gwa thirikari njerũ ĩrĩa ĩrang'ethanĩra na mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ mbirarũ. Mũtongoria wa gĩkundi kĩu kĩa RSF Mohamed Hamdan Dagalo ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩa kũnanio ta Hemedti oigĩte mararongoreria gwaka bũrũri ũcio werũ nĩ ũndũ wa matukũ ma thutha-inĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩhanĩkĩte rĩrĩ thirikari ya Ngeretha ĩragomithanirie gĩikaro mũthenya wa ira gĩa gwetha kĩhonia kĩa mbara ya mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgomeire bũrũri ũcio wa Sudan. Ndũmĩrĩri-inĩ yake minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri wa Ngeretha David Lemmy nĩ orĩtie kũgĩe na mwerekera wa kũrehe thayũ wa gũtũũra bũrũri ũcio ũkoretwo ũgomeirwo nĩ mbara kuma mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2023 na gũcũngĩrĩra wĩitangĩki mũnene mũno wa thakame gũkũ mamirioni ma andũ makĩagithio wĩikaro. Kiumia gĩthiru harũi gĩkundi kĩu kĩa RSF nĩ moragire andũ matanyihĩire 400 thutha wa gũtharĩkĩra kambĩ cia thamia bara mũciĩ-inĩ wa El Shafa, na thirikari ya Ngeretha yugĩte nĩ kũheana ũteithio makĩria wa kĩmbeca kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan nĩguo gũteithĩrĩria thami. Many have given up on Sudan. That is wrong. It's morally wrong when we see so many civilians beheaded and instability spreading far beyond Sudan's borders. It's also strategically wrong to forget Sudan. And that's why, as Foreign Secretary, I refused to turn away. I felt a duty to confront this war's horrors head on. I've of course been to the Sudanese borders and met with survivors. I've called out attacks on civilians and humanitarian workers in the United Nations, and I've doubled our aid to Sudan. And today I'm announcing a further £120 million worth of support. Riboti yo hetũhingĩre mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe na tũtigũthiĩ kũraya tũtaingĩrĩte iharo-inĩ na JK Jeremiah ũmũthĩ arĩ na mĩto mĩingĩ ya gũtwĩra mĩeke ya Arsenal kũhũra timu ya Real Madrid. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako nama nĩ mwĩhoko wakwa twĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩrie wega ũtarĩ na kaũru na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkorwo tũkĩruga wantu moja nginya iharo-inĩ citũ tondũ ciana cia atumia iregarĩka ũndũ mũna gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kamĩtĩ ya kũharĩria igongona rĩa gũtuga athaki arĩa ega mũno a mwaka mũthiru ya Soya ĩruĩre mĩhang'o-inĩ ta nyoni ĩna mwako nĩguo gũtigĩrĩra atĩ igongona rĩu nĩrĩahanĩka wega mũthenya wa rũciũ na rĩgakorwo nyũmba-inĩ ya gĩtũngano ya KICC. Athaki magayanĩtio na ikundi 11 mũhĩrĩga wa Sarah na Ibrahimu kũrĩa njorua maita merĩ ya mũthako ma Olympics ma Paris wetagwo Beatrice Chebet hamwe na Faith Kipyegon na njorua ya thĩ ya gũtuĩkania ng'ongo nĩyo Marathon Ruth Chepngetich marahĩtahĩtanĩra kĩheo kĩa mũtumia ũrĩa ũrarĩ mwega mũno mathako-inĩ ma mwaka mũthiru. Nao Emmanuel Wanyonyi njorua ĩyo ihenya rĩa mita 800 mathako-inĩ ma Olympics na njorua ya ũrũi wa ngundi Boniface Mugunde hamwe na njorua ya gũthiũrũrũka kĩharo na tabira maita 12 thĩinĩ wa ihenya na mita 5,000 Ronald Kwemoi makamenya rũciũ nũ ũgathiĩ na nũ ũrakiragia arũme arĩa angĩ thĩinĩ wa mathako ma mwaka mũthiru. Na mathaki a mathako ma mũbira wa magũrũ ũndũ ũmwe na mũbira wa moko kuma mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa na Mairũ Inya marakaya nginya makora memero makĩhoya narĩ korwo maiguo nĩ thirikari ya matũra ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega nĩguo iheo iria menacio itikae kũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. Mwandĩki witũ Patrice Sibiri reke atũtarĩrie ciĩgiĩ kĩrĩro gĩkĩ. Makiaria na Inoro mathako athaki aya kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa matũra-inĩ marĩa nĩ Ndaragwa na Mairũ Inya arĩa nĩ mũno nĩ athaki a mũbira wa magũrũ nĩguo football na mũbira wa moko nĩguo volleyball. Nĩguo maugĩte gũkũ makĩũria na makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa gavana Dr. Moses Kiarie Badrisha hamwe na atongoria arĩa athure thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na andũ a wendi mwega mariho atongoria kumateithĩrĩria na mĩbira uniform na gwakĩrwo iharo nĩgetha gũkũria taranda ciao cia mathako nĩgetha citikorĩre thĩ
kana o gũkorwo makĩingĩria ciiko-inĩ njũru ta ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia. Teithĩrĩrie ũhoro wa uniform na mĩbira ĩyo tũgetha tũteithĩke twĩ ta mbeũ njĩthĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkĩrĩre ũritũ mĩthako ya tũngĩthakĩra tondũ tũtirĩ akenu na by so doing ngwĩciria kaunti itũ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ mbere. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ na arĩa matanaheirwo na iheo cia mathako thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua makoretwo magĩteanĩria iheo ici ciao na gũkorwo makĩingĩria thĩinĩ wa ũtheri wa madawa ma kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango na gĩkĩro kĩnene. Ripota Inooro Mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta Coaches Patrice Simbili. Na tukuma thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya kũrĩa Hawaii irabu cia PSG na timu ya Barcelona irarĩa rĩu ngima na toothpick thutha wa gũkinya gĩkĩro gĩa semi-final ya UEFA Champions League na thengia ya Hawaii kuonio kanyoni wa ngethe thĩinĩ wa mbĩtĩka iria marathakire. Imwana cia Unai Emery irateithĩrĩrio nĩ ũhotani wa mũkondo wa mbere tondũ Hawaii marĩ Villa Park kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha maronaga na kanua maitho mathiĩte ũgeni nĩrĩo mararumirwo nĩ timu ya Aston Villa na ngolu 3-2 ĩndĩ itinagarũra ũhotani wa mbere wa mũkondo wa mbere wa ngolu 3-1. Kĩharo-inĩ gĩa Sydney Iduna Park kũrĩa timu ya Borussia Dortmund ĩthakagĩra na mweke mwega wa kwĩgangarĩra kĩharo-inĩ kĩu kĩao na marakire timu ya Barcelona na ngolu 3-1 no ĩndĩ ũhotani ũcio ndũnamateithĩrĩria ona hanini gũkorwo magĩkinyĩra wa Barcelona wa ngolu 4 gwa kĩbũgũ na ũguo timu ĩno ya Barcelona kũgata tigiti wa ngolu kana wa ikinyĩro rĩngĩ na mũigana wa ngolu 5-3. Ũtukũ wa mũthĩ nĩguo timu ya Bayern Munich nao megũkorwo makĩria kana hihi ũhotani ũrĩa makorirwo makĩonio thĩinĩ wa mũkondo wa mbere nĩ timu ya Inter Milan na ngolu 2-1 watagukorwo kimahi kamweke ga gukorwo makĩingĩra ikinyĩro rĩngĩ mangĩkorwo mekũhotana ngucanio ya mũthenya wa ũmũthĩ magĩcemania kĩharo-inĩ kĩa Giuseppe Meazza. Gũkũ njorua Real Madrid nao mena mweke mũthenya wa ũmũthĩ wa kuonania atĩ ngiri no ĩtumie ona kũhana ũrĩa hana angĩkorwo megũkorwo makĩhota timu ya Arsenal ĩrĩa magũthire thĩinĩ wa ngucanio ya mbere na ngolu 3 gwa kĩbũgũ mũthenya wa ũmũthĩ magĩcemania kĩharo-inĩ gĩa Santiago Bernabeu. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩmani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Njorua niwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda mĩako kana we ũrokaga nduka-inĩ yaku gwetha ũboco wa o mũthenya na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility manyitanĩire na KCB Bank nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao, ũkaheo ciringi 500 cia kũruta wĩra, comprehensive insurance mĩeri 3 ya kũruta wĩra ũtekũrĩha ngombo na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ũkĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mtengo, shujaa ni Toyota Hilux. Amigad mũrĩmi wa mbembe rĩu nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie kũgĩa na magetha mega mwaka ũyũ. Ndũkareke kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm gĩthũkie mĩmera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ mũgitĩri njũru wa kũhũrana na ngũnga mbembe-inĩ ciaku na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigad ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi othe gũkũ Kenya harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Tũmĩra gramu 4 cia Amigad harĩ lita 20 cia maĩ no huhĩrĩrie mbembe-inĩ ciaku. Amigad nĩ ĩronekana agrovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie kwambĩrĩria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad, dawa kamili ya Fall Armyworm. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũkĩhe ng'ombe ciaku cumbĩ wa Vital Block ũbatiĩ gũtukania kwa mũhiano Milking Block ũgatukania na Vital Maziwa, Growth Block ũgatukania na Vital Ndama, Pregnancy Block ũgatukania na Vital Dry, cumbĩ wa Fertility Block ũgatukania na Vital Joto, naguo cumbĩ wa Meat Block ũgatukania na Vital Nyama.
riu ino ni Easter niwe tukureire maitho ni turabatara tukuo twega ni tuguthie gucerera cucu riu na ndacoka ndeciria cia bithi anga tuguikara mucii tutingiikara mucii ni tondu kwa Inoro FM kwitukira rembesha maisha ni turarubuia muciari wothe na kumunengereria kimanjika kia besha kuma 500,000 nginya ciringi milioni 3 njira nawe mwetu kugura voucher igira kwa M-Pesa paybill number 525241 account ni mnikigo Inoro na amount ni ciringi 100 uri besha-ini. Giothi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 241. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro. Haya, reke twambe tuhiuke moja kwa moja kuria gugwitwo gwa traffic tumenye uria guikaire muthenya wa umuthi na umuthi ari muthenya wa Wednesday kana wa WCW maundu magikorwo makiri mega ketwambe tugutware kuria barabara-ini citu rucini rwa umuthi. Gari ya traffic wathie kuria gugwitwo Kiambu Road ndiramenyithio jamu ya betie o haria hagwitwo Wamboi Road. Wathie kuria Kiambu Road jamu ya betie haria hetagwo Wamboi Road gukoguo uingire Kimungu uthioguo Pangani ngari rathie mdogo niguo ndiramenyithio na kuria gugwitwo kuingira CBD Garden Street iguru kana thi ni straight Kenyatta Avenue ni straight ona kuria gugwitwo Mombasa Road kuhana wega na kundu gugwitwo Thika Road kuma haria KCA gukoguo nginya traffic headquarters uguo Mathare ngari ni irahota gukorwo ciukite uguo straight ciukite moja kwa moja gikorwo hari handu kwamite tumenyithie kwitukira 22989. Gari ya traffic bas ni ngatho muthikiriria ihinda riri ni ihinda riega na tukwenda kwamba guthie imwe kwa imwe nigetha turore maundu uria maikaire no tugithiaga kou no reke twambe turore horo wigie murimi uria gukorwo arumbuitio na njira njega ingira kwa Botakem na Botakem tukwiraga niwe murimi makoragwo makienda kwariria nigetha urimi waku ndugatuike o wa tuhu utuike ati we uriraraga mugunda ukihorithania minoga meingi ukarwaraga homa ukarwaraga nginya arthritis ni uri urimire ugacoka utuika nduri kindu ukagetha wa mbere turaugire mugunda wa beotherio no therio cua utuike nduri ria rigutigara na tukutheria cua na Glyphix 410 SL ino tugaga ni non selective ino ni nagaria riothe riria ritha ngori arie oro ndomwe na ithangu riceke reke tuge riria yakorwo ikihuirwo mugunda waku ni gukorwo igikuhe kanya gagutuika ati riu irio ciaku ni ikuhandwo na ikure wega yukaga na ithimi tiganite no fataraga o milita 200 wikira lita 20 cia mai ukorwo ukinina ria mugunda waku no naguo mugunda waku riria watuika ni wahanda na riu mbembe nicio icio ni cia ruga ni cia kura ni cia bia kwambata ithangu ria keri ria gatatu igatuika ati riu nacio ni cia guthurana na ria ni rihotaga kuguthuka mbere tondu riria mbura ya guthathika muire ithu tuikirite mbembe ria rikoragwo riambitie gututhuka rigakunuka nikio turakwira tondu kwi wega uria wetiri-ini riu ciambagia gutindikana na kutengeraniria wega ucio tiri-ini na riua na igakunika mbembe tondu iraguthukite mbere nikio ithu tukwenda gukwira uria ugutuika ati ni ukurinina na Maize Pro 500 SC ino ni dawa ya kunina ria mugunda waku wa mbembe na tukwire ati Maize Pro 500 SC riria wamenya kumihuthira ni tondu bataraga githimi kia igana rimwe nginya 150 ugekira bombo ya lita 20 cia mai ugatukania wega ukahuhira riu we ni ugukorwo ugituika wa kuninaria mugunda waku wa mbembe twaugaga kana tugaga Maize Pro 500 SC ewirimaga kana ehuhagira mugunda uria mbembe irikitie kumera koguo no egucagura ria inine etigie mbembe mugunda waku riu we warie na Muriuki 0725 504039 ni agugutariria makiria uria urimi waku ugutherema. Nawe murimi turaria horo wigie Shujaa ni mundu wirutagira wira wake. Shujaa no akorwo ari murimi, Shujaa no akorwo ni mundu ukoragwo na hardware, Shujaa no akorwo ni mundu ukoragwo withiini wa miako ni ufataraga ngari ekumeria magetha maku ekuwe indo na etware kuria andu maraka. Ngari iyo tiengi etagwo Toyota Hilux.
Toyota Hilux nĩ ngari njega ya kuma kũrĩa gwa Sifao Mobility yakĩtwo nĩ andũ arĩa makoragwo magĩthondeka Toyota, na nĩ ngari ĩkoragwo ũgĩkorwo ũkĩhocia harĩo na gwakinya na maũndũ megiĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro kũhingagĩria ciothe. Kĩndũ kĩrĩa gũkorwo kĩigĩrĩra mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo kĩona ndĩrĩ hĩndĩ gakũreti down. Tukoragwo na ngari maita merĩ, twĩna single cab na double cab, twĩna 2.4 liters na 2.8 liters, ũngĩenda manual kana automatic, ũngĩenda 2 wheel kana 4 wheel drive mũthikĩrĩria, Toyota Hilux ĩkoragwo ĩharĩrĩire nĩ tondũ wa kũruta wĩra. Shujaa wa kazi. Gũkũ gwa Sifao Mobility tũrĩ ngwatanĩro na KCB nĩ makũhũthĩirie maũndũ. Ũkĩenda kwĩgĩra Toyota Hilux ũramba ũkarũgamĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩigana kwa igana, ũkaheo ciringi 500 cia kwambĩrĩria wĩra waku, wĩna comprehensive insurance cover, ukamba ukaheo ihinda rĩa kwaga kũrĩha mĩeri 3, mweri wa mbere ndũkũrĩha, mweri wa kerĩ ndũkũrĩha, ona mweri wa gatatũ. Wĩna mĩeri 72 na ta mĩaka 5 mũthikĩrĩria, na ningĩ tũgakũririkania atĩ ĩno nĩyo ngari ĩrĩa njega ya kũruta wĩra. Gũcerera kana gũthiĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility kũrĩ na branches ngũrani guothe bũrũri-inĩ, namba nĩ 0800 723 222. Ũhoro makĩria nĩ ngari hinya mũingĩ, nĩ ngari history njega, ta ũguo tu nĩ ya gũkũ gwitũ kana ĩkoragwo yakĩtwo nĩ tondũ wa gũkorwo ĩkĩruta wĩra gũkũ gwitũ, na no tũkwarĩrie we mũhũri wa biacara tũkũririkania atĩ ngari ĩno nĩ ngari njega ĩngĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩka maũndũ maku. Noguo tũngĩenda mũthikĩrĩria wĩikare wega na maũndũ maku makorwo makĩagĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ririkana twĩ nawe mahinda-inĩ maya mũthikĩrĩria, no twende ũrute wĩra mwega ũrĩa kwĩrĩkanaga wa mũndũ wothe ũrenda gũkorwo agĩteithĩka na njĩra njega. Ina kuma hau mũthikĩrĩria twahiũka moja kwa moja kũrĩ andũ megwĩtwo Farmfix. Farmfix nĩ kambuni ya gũthondeka ndawa ĩtagwo Amigard. Mũrĩmi wa mbembe rĩu nĩ wĩharĩrĩirie biũ na nĩ ũrehoka kũgĩa na magetha mega ma mbembe, na ndũkareke ngũnga nĩcio fall armyworm ithũkie mĩmera na magetha maku. Amigard kuma Farmfix Africa nĩ mũgitĩri njorũ na wa kũrũa na ngũnga mbembe-inĩ na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigard rĩu ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi Kenya ng'ima harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũrũa na ngũnga. Tũmĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ ũhuhĩre ngoro-inĩ cia mbembe. Amigard ĩronekana agroveti-inĩ ciothe irĩ hakuhĩ nawe, kuma gramu 10 nginya kilo 1. Amigard, dawa kamili ya fall armyworm. Niĩ na niĩ mbeca nĩcio ngũkũnengereria nĩgetha ũkĩhota gũthiĩ mũgũnda ũkĩgũra Amigard, ona ũgĩthiĩ kũgũra gakari gaku, ona ũgĩthiĩ kũgĩra indo iria ũrabatara nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩhũtha. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa mbeca, tũraria ũhoro wa kuoya thimũ wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 525241 account name twĩkĩraga kiugo Inoro ũgatũma ciringi 100 nĩgetha we ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mbeca-inĩ. Nĩ wega atĩ gũtuĩka atĩ ũkwamũkĩra mbeca ici no riganĩrwo nĩ mathĩna, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũgũkwamĩte angĩkorwo uma handũ kwendaga gwĩka kaũndũ. Rĩu nĩ ũramenya tũratara thikũ ingĩ 10 nĩgetha ciana icoke thukuru, wĩna wa secondary, wĩna kũrĩa boarding university, twĩkuo reke tũhote kwĩĩkĩra tũmaũndũ. Oya thimũ ingĩra kwa M-Pesa pay bill number twĩkĩraga 525241 account name kiugo Inoro, ciringi tũgekĩra 100 na ithuĩ tugaga kabegũ kau kanini mũno kahuhĩrĩrie, ĩtĩkĩra tugakũre, ĩtĩkĩra tu kwaga gũkanina, ndũkae gũkawa momora, reke gakũre nĩ gegũtuĩka mũtĩ mũnene ũgatuĩka ũteithio kũrĩ we na andũ anyu. No ũngĩtuĩka ũteithio kũrĩ we nĩ ũkagũra kagũnda, nako kagũnda kau nĩ ũkenda gũtonya ũrĩmi waku ũkorwo wĩna umithio, na nĩkĩo tũkwenda ithuĩ arĩa tũĩ bata wa mboco tũkorwo tũkĩhanda mboco, tũkũrĩe mĩciri oro ũndũ ũmwe na ndengũ. Rĩu tũkũnina ria mũgũnda witũ wa mboco, ndengũ kana mĩciri na njĩra ya kũhuhĩra Bin Pro 480 SL. Ũthuthuria wĩkĩtwo kũrĩa kwa Botake muonetie atĩ mboco nĩ ihotaga gũkorwo igĩtuĩka nĩ iretiria hĩndĩ ĩrĩa ciahuhĩrwo Bin Pro na igatuĩka no cio ciatigara mũgũnda, nĩ amu ĩninaga ria rĩothe, mũkengeria, mũcege, ngothe, kagũrũ kamwe. Rĩu we rĩrĩa tĩri wĩna wĩigũ mũno tetĩkĩra kũhuhĩra, wakorwo nĩ ũwĩthiri ya Bin Pro 480 SL, we ũngĩrĩ nduka-inĩ yaku na kwanyu yendagia indo cia ũrĩmi, no ũbataraga gĩthimi kĩa mililita 50 na lita 20 cia maĩ nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ nĩ wakĩnina ria rĩothe. No tũkĩoya ria cia ria nĩ wega tũririkane atĩ nĩ kũrĩ na Amito 5.7 WDG kũrĩ mũrĩmi wa mbembe ũrĩa mũgũnda wake ũgũmĩirwo nĩ ngũnga, nĩ tondũ nĩ wona hihi ndũgetere atĩ nginya rĩo riuga atĩ nĩ irĩte nuthu mũgũnda. Aca, haha wagĩkũa, haha wonera ta gĩoka, haha wona ta itũra kũrĩa kwagĩa, harĩa ngoro-inĩ ya mbembe tũkwĩraga huhĩra mĩmera yaku wega, nina ngũnga, nĩ tondũ ciũkaga kũrehe wanangĩki mũnene. Nĩ itiga
itigaga matumbĩ maingĩ mũno koguo nĩ iturĩkaga naruo koguo ikarehe gĩko mũno na nĩkĩo tũrakwĩra nina na Amito 5.7 WDG nĩ tũmĩtukanagia na Sky Seal Gold. Ũyũ nĩ mũrata wa mũrĩmi ĩihũge ĩtambe na ĩnyite wega makĩria. Ngiramu nĩ 5 kũrĩ lita 20 cia maĩ. 0725 504039 nĩyo namba ya Mũriũki. Mũthikĩrĩria ũguo nĩguo kũrĩ no tũthiĩte twĩ kũrĩa gwa Sifao na Sifao nĩ makũrũmbũĩtie wega. Sifao gũtirĩ hĩndĩ mendaga ũcoke na thutha, mendaga ũkorwo rĩ mbere. Ngari iria tũrakwenderia nĩ ngari ĩgwĩtwo Toyota Hilux. Nĩ twĩna special offer kuma gwa Sifao Mobility tũrĩ ngwatanĩro na KCB nĩgetha ũtware biacara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ wĩna bikabu ĩrĩa njega tũmĩtaga Toyota Hilux. Ũyũ nĩ shujaa kana ũyũ akoragwo arĩ njorua mawĩra-inĩ, wĩ mũrĩmi mũndũ ũrutaga wĩra na kĩo, wĩ mũndũ wa hardware, mũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa biacara ya waki wa nyũmba ona kwendia material cia gwaka. Mũthikĩrĩria tũraria ũhoro wĩgiĩ Toyota Hilux. Mũthikĩrĩria no wende 4-wheel drive kana 2-wheel drive, no wende 2.8 liters kana 2.4, ũyũ nĩ aharĩrĩirie gũkorwo akĩruta wĩra. Tũraria ũhoro wĩgiĩ shujaa wa kilimo. Sifao Mobility marĩ ngwatanĩro na KCB Bank nĩ makoretwo magĩkĩenda we ũkorwo wĩna ngari ĩno, ũrũgamĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩigana kwa igana, ũgacoka ũkaheo ciringi 5,500 cia kwambĩrĩria wĩra, wĩna insurance cover, wĩna mĩeri 3 ũtekwamba gũkorwo ũkĩrĩha, wĩna mĩeri 72. Mũthikĩrĩria best deal in the market. Ũngĩenda macerere kũrĩa Sifao Mobility mena branches ngũrani, namba nĩ 0800723222 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Wenda hinya wothe, wenda kũruta wĩra na kĩo, mũthikĩrĩria Sifao Mobility nĩ makũrũmbũĩtie na ngari ĩgwĩtwo Toyota Hilux na mena offer. Hiũka kuo mara moja, maũndũ maku matanakorwo makĩambĩrĩria kũhana ta mararehe gĩthĩna. Na ngĩamba gũikĩria mũthikĩrĩria tũcoke kwa andũ megwĩtwo Army Guard tũmenye ũrĩa andũ maikaire. Army Guard ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ndawa ya kũrũa na kĩndũ gĩgwĩtwo ngũnga kana ngũnga ciothe. Ũngĩenda kũraga ngũnga ciothe carania na ndawa ĩgwĩtwo Army Guard. Army Guard kuma Farm Fix nĩ mũgitĩri njorua wa kũrũa na ngũnga mbembe-inĩ na ũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Army Guard ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi Kenya ng'ima harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũrũa na ngũnga. Tũmĩra ngiramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ na ũhuhĩre ngoro-inĩ cia mbembe. Army Guard ĩronekana ngroveti-inĩ ciothe hakuhĩ kwambĩrĩria ngiramu 10 nginya kilo 1. Army Guard tugaga nĩ dawa kamili ya kũrũa na fall Army Worm. Thaa 1:39 Kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya, wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyumba iyo njerũ nĩ yaũ, nĩ yathakara mũno, nĩ yako yo. Atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna family nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oyo nie ndogoka ndi hawa thiomo ni urekirie gukama ngamire na ndari twara ndakora mundu ndenera kionga turagote ajetarĩtwa haya no ndiramumenya iwe ni uikaine uyo muno we wi ngumo na to ndire mathara uri niguo nie ndamuthikiriria no ndikuiguaga uria roiga haya iguthikiriria ti kuigua niguo nduhe andu aingi meciragia mona andu aingi marugamite mamathikiriirie magecia ni maraigua niguo uria barero haya niguo ndokona news-ini arari na andu aingi muno niguo ungiuria acio marari hau ekugaga atia gutire ndari megwetereire kiria ariguithia kiria ni arikie kwaria agoithie kiria aragoithia ithuĩ tũthiĩ mĩhang'o itũ ya mũthenya andu aingi makoragwo matuĩte itua na ngoro itua na ngoro yes mundu ndina mwenda mundu ni anjikire arĩkia kuga ũguo nĩ agwĩkĩrĩra broko rĩu ona iria ciothe ũraria nĩwe ũreĩra na mundu ndagakũruma niguo no nĩ ũrĩa aragia athikĩrĩirie na ndarakũigua by the way
ndarakuigua ona muciiri muthuri angikirwo broko ni ciana na mutumia karigana niguo kaingari ohoro ucio ngwaragia ohoro wake niguo andu aingi mekireirwo broko baba ni aragia we no kwaria waragia na niki akoraga maundu maria kugite ti meke gutiro no mo mwike matana keigua niguo do you know something Wadaro? Yes you can win the battle but lose the family niguo get it from me ningi mawinite bato you can win the battle niguo tondu ni ndikwenda bara ri na ndikwenda huhita ina maguru ngetekera uguo kwendaga niguo kuri uguo kuri ona uguo woiga ni wega ngetekera ukahota na bara no ngoro yakwa ni athenga hariwe no kihiko gitihana siasa kaba siasa ine nguhurire buroko one miaka 5 ona to uguo no ngambe othikia makingi no kihiko ni gikuo ni giakua kuguo we menyerera muno we kihiko-ini gitigakorwo giakuire tene ndukakorwo wahurirwo buroko tene nima riu nowe ndwona kuuma gika PE nonaga ciana igeka PE thukuru niguo mwarimu na acrobatism mwarimu angirwo acoke kirathi kamwe kamuria mwarimu gika PE wonire ndeka atia mwarimu ona ndoima hau nduma hau by the way tumatwara magathake hindi yo marathaka ri na ithuĩ tukaingĩra WhatsApp ngengere ya gũthwo ri hey all of us let us go to class wimenyerere muno Wadaro ndugakorwo nĩ wekereirwo broko no kwaria waragia nororage njoithi na ndũiguagwo nororage njoithi ũcio nĩ we wakwa kana ũkĩmũhe ũhoro nĩ arathigina mũtumia ũrathigina agĩthekaga rĩ ndakoragwo ekĩrĩte buroko katorokanire ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro murimi wa waru riu withemane na mbegu cia kuhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria hetikira gugeithie muthenya wa umuthi na umuthi tuna Dr. Wachira Murage kuma hari mwena wa Savannah Hospital hari guo mwena wa Upper Hill tukurora uhoro wigi thina umwe wa uhoro wa fallopian tubes wetagwo hydrosulfinics. Dr. Wachira ndauga wega nauga wega niguo nugekire medicine. Thank you. Na riu ningi ndacoka ndarumiriria haha ndagitari ri ona hitari gitutanamenya hydrosulfinics ni thina uriku yes ni ukonini na fallopian tubes tondu ona tuthomithia no na kurora uguo ni njiguaga mukiugo uhoro wigi githimi kia HSG twambiririe hau. Yes rĩrĩa twari horo wa HSG na tukari horo wa hydrosulfinics tureciria horo wa infertility ni mutumia wagite kuhanda na uhoro wa tubes nicio tuciitaga tube factors uhoro wothe wa mĩkiha na niyo namba ĩmwe arĩa atumia arĩa magaga kuhanda causes ya infertility horo wa tubes na ni damage na kaingĩ tuonaga nĩ atĩ harĩ infection yumaga rĩngĩ njĩra-inĩ ĩyo ciari ĩkambata na nyũngũ ya mwana ĩgacoka ĩgathiĩ gwĩ tubes ĩka damage tubes na ĩtagwo cause roughness ĩkaform ta tũronda kũu thĩinĩ wa tubes na ga tube nĩ kanyamũ gaceke mũno kahana gacuĩrĩ koguo no imagine karima gaka ũrĩa kahana ga cause ta tũmahira ta inflammation tube ĩgoka ĩkanyita noguo kũrĩ hingo ĩngĩ nayo tube yatuĩka damage nĩ ũndũ wa infection iyo ĩkaramio nĩ mahira macio na maĩ macio ĩyo nĩ tũramĩta hydrosulfinics. Hydro nĩ kuga tube ĩyo ĩna maĩ na ndagĩrĩirwo gũkorwo ĩna maĩ ĩgacoka ĩgatuĩka sulfinics rĩu ĩkarama nĩyo nĩ cause ĩmwe ya infertility na nĩ njũru mũno no ĩtũme ona mũtumia ohe nda ya mĩkiha tondũ rĩrĩa itumbĩ rĩakinya hau na nĩ fertilized na handũ hau nĩ horu no rĩkwamĩre hau na rĩage kũikũrũka into the uterus. Na nĩ rigitĩkaga kũrigita nĩ thĩna tondu rauga uhoro wa damage itagathira ya fallopian tube already ni damaged koguo agikorwo ni rarehe muno tubes icio ni kurutwo irutagwo mutumia ageciria undu ungi wa kugia mwana ta IVF kana adoption tondu ni kuga ati hau hatiri na mwihoko wake kugia mwana akigĩa na mwana through the natural way no nginya gwethwo njĩra ĩngĩ. Tugĩũka gũtiriha Dr. Wachira gĩthimi gĩkĩ kĩa HSG na nĩ gĩthimi ndĩenda ũkĩhita rĩngĩ tũtarĩrie nĩ amũtũmaga gĩthimi kĩa HSG mutumia wothe angĩũka uge niĩ nĩngeretie kũgĩa mwana nĩnjikarĩte mwaka ũmwe na mũthuri wakwa
tukageria muno tutirona mwana kindu kia mbere tuthimaga mutumia ucio HSG na muthuri nake tukamuthima seminarisis ici itwaranaga uguo ndugithima mutumia utige muthuri nduri complete na no means a lot of things na horo wa treatment ya infertility ni expensive na ni emotionally draining koguo tutiendaga gutigirira kindu onaki koguo ntu encourageaga athuri no ngirora na cause ya infertility athuri ni atumia ni 40% athuri ni 30% koguo matiga gutinda magituinira mutumia na thina nginya maingatagwo twagiriwo ni gutwana nao kahorothe niguo korwo ri complete koguo kaingi tumikaga that time ya tureciria horo niki mutumia uyu atarohanda na turamenya horo wa tubes niguo number 1 tukajiria na HSG na tumikaga the 10th day ya periods ona tara periods cia jiomuthi the 10th day cigioka guthiririkia niguo nega coka gatwira tubes ni blocked ibrokeirwo hakuwe na uterus kana ibrokeirwo mwisho utokamwa device hena fata wa kwa surgery kana hena fata wa IVF tondu nakuo gwika operation natumia no demere matane ko operation ya tubes makaba makagana enough device tondu gwika operation ya tubes no guthukia tubes makiri erati wani shi flash ago ni urukana ni no gerie ko flash no ko flash utiri no teithio karago naguo ni wicirio ko tubes ni blocked utigana nayo ko digi ko operation with the IVF. Thank you Dr. Ashira Murage wacoka hari hapa Hill Savannah Hospital ugima mwega wa mwiri nginya ucio utakugia na muthikiriria onaguo no kirathimo ni andu ingi muno mararirio ni kwaga ciana oguo wina ko nginya ke hau uguo njonaga githakaga ugacokageria ngai ngatho njitagwo Wambui wa Muturi bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Riu ino ni Easter niwe tukureire maitho ni turabatara tukuo twega ni tuguthie gucerera na ndacoka ndeciria cia bithi anga tuguikara mucii tutingiikara mucii ni tondu kwa Inoro FM kwitukira rembesha maisha ni turarumbuia muciari wothe na kumunegereria kimanjika kia besha kuma 500,000 nginya ciringi 3,000,000 njira no imwe tu kugura voucher igira kwa M-Pesa paybill number 525241 account ni mnikigo Inoro na amount ni ciringi 100 uri besha-ini giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha ni jitikirie nega telefoni BCLB license number 241 mikojo ya ngoro ni hongoma ithaga giko ungoja mwe Muthamaki wa Syria gituma zaidi totwari murwaru akamurerie munabii kana niegukua kana niegutura muoyo Elisha na Zaheri akirera muno akimwira ni juwe urio gekauru Isiraeli Hazaeli akimuria kukihoteka atia no indi oruo cio wehithite ngoro-ini yake mikojo ya ngoro ngoma ahithaga giko ndaguthaitha ukujurire Ngai uthabie there ananage ihoya riakwa ukujurire Ngai kujura Ngai uthabie there ananage nguhuraga mathabu we urokeirwo toguo gavana wa Matangi ararokeirwo ndona ke noguo kirokete ugetha kura riu maundu mamwe no imagine 10 urokeirwo rucini uguo urokeirwo rucini ri na rafu ri to gwe CCTV ri kwatiriri ona ke ngwiro ndumwe tondu ndikirigitwo maundu ndumenyaga andu acio makorwo mebangite wega kaundu ta kumenya tareke ngwire nyokabi nona thirikari no wonaga tukira maundu haha thirikari na tugacoka tukaiduka tugakoma tugathake na thirikari na ndakorege na ukuruta irima
thirikari igukuraga magego nega kwira uthie media ni uge niwe wekura no wananio kiria githeri thirikari ndukana thaka riu ndia imagine gatiriri tariu turokeirwo ithu amemerekia tariu kwa kurokwo rucini sasa kwega ni muri town ni muri tianja thina uria mangiamba makore hau mangikora ndina marua ta 2,500 ni makuririkana hite roni tiga roni macoke riu mathie handu njigaga mbeca karimu-ini igucie kwa manginuka na kindu ciringi 67 tondu we nawe muthuri ko urarutithia nduratirie we ni urahonokia mbeca ni ndirananga we ndatwerega nawe wai na 5,000 muhuko no mutumia uria heaga inya ndakigirire ngĩgũikaga actually ndĩrendaga gũtwarana mũtaratara mũnene ciarĩ inyai ĩgwĩtigarĩte ĩno rĩu rĩ mũtumia nĩ ũkĩona thĩna ndĩ Nairobi ĩno ndĩragĩthũkũma aca tũticokanĩtwo ciana ndimenyaga niĩ rĩu ti ciakwa rĩu ndonginya rĩu rĩ nĩ arĩ kawĩra igĩte ka matunda nĩ ndĩmũsapũtaga rĩngĩ ndũngĩona thĩna rĩu rĩ ikunia rĩa macungwa nginya tũkũmũmenya aca nĩ wana haha karĩ ibangi watũma rĩ mama agĩkĩoya thimũ acoke akore he said you had said some money where were you no njũria atirĩrĩ tarĩu nĩ ũkũrĩa gwitũ thigari cingĩũkire igwe makorobia igũrũ ona kĩrĩa mangĩtuthĩtwo rĩu gũkorwo ũrĩithĩtie thenge nyingĩ gũkĩra nginya andũ akũrũ kũrangĩra thenge ũmenye rĩu ingĩre harĩa DCI ciohetwo hau nja na mbũkũ rĩu na nyamũ ici mwĩkĩraga mũgĩkoma ngĩra hau rũcinĩ na mabuta pums kaĩ Ngai nake takire itherũ yani kwa mundu muno kurutwo milioni 13 mundu umwe ni pocket change atiriri bodi ingine ngero ta icio mareke ngwere mutongoria take wa governor wa Kiambu arara matotonga mbeca cigana ni hayagwo tariu kurogota on source revenue ikoragwo iri 2.5 billion per year o mwaka kongererwo cia thirikari ni mbeca ta cigana ta billion between 7 and 9 billion atiriri muthuri urakira mata billion 10 na icio ni turamenya kwina mirongo iri yes gathuri ukwenda kunjira ati pio milioni 10 ni kindu na nikio wiguaga atiriri wakorwo gwĩ kũndũ ungumania na wĩici wa mbeca cia mũingĩ ũrekĩka nĩ tondũ ithuĩ twatũrire tugaga ũhoro wa national government tugaga ũhoro wa Ruto na Rigathĩ ta rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩtwaragia mũingĩ ona ndũmenyaga atĩ thibitarĩ ona nĩ ciacokirio moko-inĩ ma gavana ona matimenyaga nĩ kũrĩ bara cia gavana ona matimenyaga nĩ motungata marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũria gavana ona ma MCA ao nĩ tondũ ũrĩa twekire ithuĩ mũtũrĩre witũ nĩ twaregeire kũrĩa national government o ũrĩa twarĩ mbere ya devolution rĩu koguo nĩkĩo ũrona atĩ rĩu ithuĩ rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ tiga naina wa matangi tonya imĩciĩ ya magavana twambĩrĩrie na 47 o mũthenya tũkaroka thima nĩ mekũmenya mahitheri ndĩreciria atĩrĩrĩ ĩno ya matangi rĩ arĩ handũ yumĩte icera rĩrĩ rĩrarĩ rĩa president gũkũ Mount Kenya region rĩ kũrĩa mwena wa kĩrĩma harĩa rari rĩ harĩa gĩthũngũri rĩ harĩa kũu ũguo athiangire rĩ nonire governor ena andũ ake ena andũ ake no nginya ũgacari rĩu nĩ ngarũgama kone ngarũgama KMCA rĩ nĩ gethaga rĩu ngetha jeshi ya nduthi ngamĩikia merĩ ngamera moke rĩu harĩa mũng'ethanĩri waku atua kwaria ngĩaria rĩ makauga kijana jeshi mutetesi ngamaunĩra ritho ũkamera nĩ hĩndĩ rĩu ko kaigua mũrĩu mauga atĩrĩrĩ hapana hii nĩ mũjeshi yetu ukamenya ũcio nĩ ongererwo 50 atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ maine na kũmobilize nĩ njĩra ĩrĩa yũĩkaine mũno gũtirĩ mũteti ũtamobilizaga ona ereke ngwĩre ndũngĩtĩkĩra atĩ gwaku gũkwo nĩ president ũcoke atĩ akoretwo atumia erĩ a mboga na mwanake ũmwe wa nduthi nĩũrauga hau ũrĩa we wĩna arũmĩrĩri gwake na nĩũramũiguithia koguo nĩ mobilization no nginya he andũ maugĩrĩirio
ngwire tuonete thina muingi muno tareke bothikiriria haha ati thiini wa ndege iria cikoragwo nacio guku Kenya ri ndege cia gukua andu kuria kwa jeshi ndege ciothe nĩ 130 no kwa kahinda ka mĩaka ĩrĩa hĩtũkĩte rĩ twĩna ndege 27 iria ikoretwo nyingĩ ciũragĩte andũ na ingĩ itikoragwo igĩthiĩ gatagatĩ ga icio 19 nĩcio iraruta wĩra 7 kana 7 nĩcio ikoragwo ikĩruta mawĩra ma operations 12 rĩ nĩcio ikoragwo cigĩtwo keheri-inĩ nĩgetha ikuage VVIPs tarĩu ndege ĩrĩa ĩkuaga President William Ruto rĩ noyo yakuaga Kibaki noyo yakuaga mũndũ gwĩtwo Uhuru noyo ĩrakua mũthuri ũgwĩtwo William na gũkerwo ndege icio na rogo ya bũrũri wa Kenya na nĩ ngũrũ kũratuĩka ndege icio nĩ ngũrũ ta tĩri kũratuĩka ndege icio itikoragwo nginya na kĩndũ gĩtagwo spare parts kũratuĩka nyingĩ no harĩ ndege atĩ nginya nĩ igũithĩtie icungu kuĩte ũguo kaigua he mũtũrĩgĩte gũthiĩ na Eldoret ndathire ngĩhoyaga Ngai indo ya mbirarũ tiguaga kwak ti ya mbirarũ commercial yathi na makanika thĩinĩ ndege ĩyo arũgamĩte handũ anyitĩte ũguo kuri areke ngwĩre matondũ madukona muoyo wema nĩ atĩrĩrĩ we no wathiĩte makanika arũgamĩte hau gũthiĩ tũtiraraga nĩ mwathire tondũ na wĩira wa gwĩthiĩ arũgamĩte hau rĩ akanyitia harĩa araigua agamba koko na nĩ ngũkwĩra ndege ĩyo nĩ mũthemba he andũ akinye nĩ mũthomu mani atĩrĩrĩ iko tu nĩ ndaregeire cukuru harĩa mwendaga ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ githiti ndĩrakwĩra ĩna makagathiĩ akĩrũgamaga agathĩ akĩigua arũgamĩte handũ kĩru agĩthikagĩrĩria ũrĩa makanika mathikagĩrĩria we Kĩmani tathikĩrĩria kanegene kau he andũ aramba koro tathikĩrĩria amba kũhingũra gatirica umi aca ndakũhingũra nĩ ndagĩthikĩrĩria na kĩrĩ na matũ we tambo tũtware kwa Bota Camp kwanja cia makanika wa ndege inie tũtikũmenya reke ithuĩ tũikare tuo Gĩthũrai-na Rwai aikaria kũrĩa Mĩrũ aikaria Mũrang'a aikaria Kĩrĩnyaga rĩu ũrĩmi waku ũkũreka ũkũgie nĩkĩ na ta rĩu nĩ hĩndĩ mĩmera ĩrabatara kũhũrwo boost ĩkũre wega ĩrute mahuti maingĩ nĩgetha ĩthondeke irio ĩhote gũthondeka mĩri wakorwo nĩ iria nĩ waru wakorwo nĩ karati wakorwo nĩ ikoragwo na tubes gũkũ na ngwacĩ na kũrĩa rungu ĩkũhe magetha mega ndũhuhĩre Max Agro ĩno ĩkoragwo high balance foliar fertilizer nĩ ũkaga kũhĩrwo mahuti-inĩ ĩkagucio narua koguo ĩgathondekwo irio na ĩgatũma mũmera waku ũguthũke o rĩmwe ka nĩ wonaga ũtiganu wa mĩmera mĩhuhĩre Max Grow na ĩrĩa ĩtarĩ mĩhuhĩre nĩ ĩkĩragwo wega wa nitrogen phosphorus na potassium na ĩgatuĩka rĩu rĩrĩa ĩrakũra nĩ ĩraregirĩtĩrwo amino acids nĩ njega mũno ya mĩmera thĩinĩ wa gĩkĩro gĩothe o gĩothe ongerera Sky Seal Gold harĩ Max Grow tukania nĩgetha onayo mĩmera yaku ĩhote gũkũra wega rĩ ũrabatara milita 20 na lita 20 cia maĩ tukania wega no huhĩre no nayo Netmax 50 EC nĩ ũndũ wa njĩra njega ya kũrũa na tũtambi rĩrĩa tũratuĩka atĩ nĩ twahutania na Netmax nĩ gũkua tũbaga ome leaf miner strips meriba reke EC kanina Sky Seal Gold enyite nerute wega ino nĩ tũkwĩraga ũrabatara kwaria na mũriũki 0725 504039 muthikĩrĩria nĩguo kũnina ngũnga gwaku mũciĩ nĩ wega wĩbange wega nĩ tũgũthiĩ kwa Amigad we tũrarĩria mũrĩmi wa mbembe nĩ wĩharĩrĩirie biũ na nĩ ũrehoka kũgĩa na magetha mega ma mbembe na ndũkareke ngũnga fall armyworm ithũkie mĩmera na magetha maku. Amigad kuma Farm Fix Africa nĩ mũgitĩri njorua wa kũrũa na ngũnga mbembe na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigad rĩu nĩ ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi Kenya ng'ima harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũrũa na ngũnga. Tũmĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ na ũhuhĩre ngoro-inĩ cia mbembe. Amigad ĩronekana Agrovet-inĩ ciothe irĩ hakuhĩ nawe na gramu 10 nginya kilo 1. Amigad dawa kamili na noguo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũrĩmi ũrĩ na umithio. Reke twambe tũthiĩ mohoro-inĩ maitũ nĩgetha wona tuoka tũthiĩ kũrĩa tũrĩkĩrio maũndũ megiĩ gũkorwo mũndũ agĩbanga wĩra no twĩna mbia ciringi 500 cash money. Thaa 2 cia rũciinĩ mathaa tũkĩririkanio nĩ Equity
kuri utuko kana muthenya ku deposit mbeca ni huthu makiria na Equity Cash Deposit Machine. Deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mathaa o mothe, na mbeca ciaku cione hau akaunti-ini yaku ya Equity. Equity mena makiria ma machine 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening caring partner. Inoro Rucine. Rucine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria a mwaho wa thirikari nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie rĩtana rĩa kũhũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na njĩra ya wũigĩrĩrĩki. Kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ mũmbunge Kakuta Maimai augĩte nĩ mahĩtia manene andũ ethĩ gũkorwo makĩhaka atongoria ndoro gũtarĩ gĩtũmi makĩhũthĩra nenda icio cia ũkinyanĩria. Nĩ ndũmĩrĩri nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria wathani wa matũra mwena ũcio tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Kũrũmĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra nene, nĩ mathingatĩtwo kũhũthĩra nenda ici na njĩra ya ũguni ithenya-inĩ rĩa gũtheremia irumi na ndeto cia maheni. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Irathĩro Kakuta Maimai akiuga ũndũ ũyũ nĩ wĩhĩrĩirie makĩria. Vijana wengi sana wamekuwa wakipost maneno mingi sana nonsense online, kutusi viongozi na kupeana information ambayo sio ya ukweli. Wamekuwa wakitumia social media so wrongly. I mean, it has become a nightmare, and it is about time that we ask our young people to focus on positive engagement, positive thinking. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi milioni 33 taũni-inĩ ya Kitengela, Kakuta augĩte kũrĩ maũndũ maingĩ mbeũ njĩthĩ mangĩteithĩka namo nenda-inĩ na mangĩmateithĩrĩria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. There's a lot to look forward for in the world. There's a lot of positivity, but if you look for negativity, maisha yako tu itakuwa negative. Uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ mũnini wa kamishona Kajiado ya Irathĩro Michael Yatola akiuga ona akorwo no kũruta thirikari mahĩtia matibatie kũrutwo na njĩra ya irumi. Si makosa kutumia kukritik, tunaweza fanya positively, tunaweza tumia kuuliza maswali ambayo ni ya maana. Tunajua kama viongozi tukiulizwa maswali kwa mambo ambayo tunaona kuna manufaa tutachivu, lakini tukitumia kufanya ufumi, kuweka vitu za uongo, kutusiana, haiwezi kuleta manufaa. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kitengela, Kajiado ya Irathĩro, Getwo wa Cuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho wa Cuka wa Kĩarie. Na wathiriti a mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ maroria thirikari ndĩkoye ũhoro wa ũgitĩri wake na njĩra ya mũhũthia mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa augĩte thirikari yagĩrĩirwo kũigĩrĩrĩka na njĩra nene na gũikia ngono nyanake iria cianahithũkĩra na gũthararia mĩcemanio yao ya kĩũteti na nginyagia magongona ma mahoya na ma mathiko. Ĩndĩ mbũtũ ya borithi kũhetũkĩra kũrĩ mwaria wayo Michael Mũciri wa Nyaga nĩ ũrĩtie Gachagua kamamenyithagia kũrĩa aratabania mĩcemanio ya mũingĩ nĩguo ũgitĩri wake ũgacĩrithio. Nĩ Simon Igũrĩ ũrĩ na ũhoro ũyũ. Ũhoro ũyũ Rigathĩ aria ti ũhoro mũhũthũ na njĩra nĩ tondũ assassination kũtingĩcoya coka hĩndĩ ĩyo. Mũmbunge wa Mũhĩa augĩte harĩ bata mateta ma Gachagua moyo na ũritũ kuona marahutia ũgitĩri wake, na oho akenda arĩa makoretwo magĩtumũra gĩthagathago mĩcemanio-inĩ yake maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango. Nĩ ngwenda kwĩra thirikari nĩ kĩhoto ĩmenye maica maheanagwo nĩ Ngai, nerore maica ma mũndũ o wothe ũramĩkararia kana ũramĩtĩkia, na maũndũ no merĩ harĩ thirikari na Mheshimiwa Ruto. Either mwĩna nguni ici iroka ikavamia kũrĩa Rigathĩ arathi, na akorwo mũtirĩ nacio gĩcinyitei nĩgetha mukionie Kenyans ati kweli mukiri serious na maundu ma security. Aikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩ Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nake akĩenda riboti ya NADCO ĩkinyanĩrio hatarĩ kwenderera kĩama kĩa ODM kĩrĩa rĩu kĩranyita mbaru wathani wa President William Ruto. Uongoze Kenya, hapana weka biashara kwake,
Kitu ukiweka biashara tunakwama. Parliament has been captured, the opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya. We are guided by the principles of values under Constitution 2010. Then there will never be political killings. There will be political tolerance, and people, men and women, will bring out the best in them without fear. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nayo thirikari ya Murang'a nĩ yanĩrĩire kwandandũra mũbango wa ũrigitani wa Kang'ata Care nĩguo gũkinyĩra bamĩrĩ nyingĩ makĩria maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũu Murang'a maroiga ihinda-inĩ rĩrĩ bamĩrĩ makĩria ma 40,000 nĩcio iragunĩka na ũtungata ũcio. Tũkĩhingĩrwo mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno ya Victor Kĩnuthia. Njĩra ĩmwe thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ĩkoretwo ĩgĩka harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ kũheana kandi cia kũrigitwo rungu rwa mũbango ũĩkaine ta Kang'ata Care. Nginyagia rĩu bamĩrĩ itanyihĩire 40,000 nĩcio igunĩkĩte rungu rwa mũbango ũyũ, kũrĩa motungata mandandũkĩte kuma rĩrĩa thirikari ya kaunti yekĩranĩire ngirimiti na kambuni ĩmwe ya insurance gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa county government yatangatha andũ maumire meyandĩkithie kandi ya Kang'ata Care, program icio na cia mbembe iria tũkoragwo nacio nĩ wega kumĩra andũ nĩ mateithĩtio mũno nĩ Kang'ata Care. Arĩa meka ũhiki na marĩkĩtie kwĩyandĩkithia rungu rwa tabarĩra ĩno maraheo ceki ya mũigana wa ciringi 10,000 na nginya arĩa magĩa ciana, kũrĩa tũcereire Jane Muthoni na mũthuriwe Steven Chege kuma mwena wa Ngoĩ-inĩ Kangĩma makĩamũkĩra kĩheo kĩao. Twĩna mĩaka kuma ya kũhikania nĩ mĩaka 68 kirio 24 na ũhiki nĩ mwega tondũ nyitithanagia ona harĩa hakorwo hatarĩ hanyitĩrĩu mũno, ũhiki nĩ ũnyitagĩrĩria mũndũ na agetĩkĩrĩka. Endwa yerĩ maugĩte maikaranĩtie kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50. Na ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ woguo gavana oka gũkũ na agĩtũhe mbeca cia icio cia ũhiki. Andũ arĩa me kĩhiko-inĩ rĩ gũikara na thayũ na ũrũmwe. Mangĩ mandandũrĩtwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ bamĩrĩ kũheo 100,000 mũmemba ũmwe angĩkua na bamĩrĩ ĩrĩa ĩna mũrutwo akaheo 25,000. Niĩ kĩrĩa ingĩra aikari othe a bũrũri wa Kenya no tũrute na bamĩrĩ ĩno. Niĩ kĩrĩa ingĩuga kĩnene nĩ atĩ nĩ andũ matuĩke a kwĩhokana, kwĩnyihania na kwendana. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a mũcere skimu-inĩ ya mwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte thutha wa mbĩa gũcokereria mĩgũnda-inĩ yao. Magĩtongorio nĩ Pius Njogu na John Mũnene nĩ morĩtie thirikari kũmethera ndawa ya njega ya kũingata mbĩa icio nĩguo itige gũthũkia mĩmera yao. Ihinda-inĩ gaka nĩ tũrarĩma mũcoka wa gatatũ na maĩka mbĩa nĩ nyingĩ mũno, koguo nĩ tũngĩũria thirikari ingĩrĩre matigarete ndawa ta iria maretaga cia gũtũma mbĩa inore, marete mbĩa ya gũtũma mbĩa ici gũtũnũbĩra mũcere tondũ mũcere ũcio nĩ mwega mũno no ũthũkio nĩ mbĩa. Gũcoka iracokire rĩrĩa mbura irurire irona tũkĩrathimwo na cianga irathimĩrwo ũguo tio tũreterwo ndawa njega ya kũroga mbĩa no tũtikareterwo ĩrĩa ya kũinoria. Mũrĩmi wa mũcere na ndĩ mũndũ na kĩeba mũno mũrĩithi tondũ mbĩa nĩ icokete na ũingĩ iroka igatinangia mũcere ona tũtiũ tũgwĩka atĩa tondũ ta rĩu ithuĩ andũ amwe tũna thĩna mũno. Wathi mwena wa mbĩa tũtirĩ twareterwo ndawa. Ũmũthĩ mũrĩithi ona nyoni nĩ icokete tondu mucere no ambithia gucomora barabara ni cici thingingirika. Koguo ithuĩ nĩ tũrecokia mũno tũrĩ andũ amwe na nĩ tũroria thirikari yũke ingĩrĩre especially ĩtũretere ndawa njega ya mbĩa na matige kũretetera maretete ya kũnoria. Ngorono ya wonjoria. Thibitarĩ wa Equity Afya nĩ ũrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwerũ mwena wa Kahawa West gũkũ kaunti ya Nairobi. Rũhonge rũrũ rũriganĩtie na bengi ya Equity nyũmba-inĩ ya Westview ngoroba-inĩ ya mbere rũtanyĩtwo kũhe aikari a Kahawa West arĩa marigicĩirie motungata ma ũrigiti wa maitho, magego, gynecologist kũrigita ciana, mĩrimũ ya maniũrũ na mũmero gatagatĩ ka motungata mangĩ ta motaro ma mĩrĩre mĩega ona surgery. Rĩu Equity Afya ina honge 127 thĩinĩ wa kaunti 47 gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ningĩ mena honge ingĩ 5 bũrũri-inĩ wa DRC. Nĩ matanyĩte gũkinyia honge 1,000 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa mabũrũri ma East Africa na Central Africa thĩinĩ wa mĩaka yũkĩte na gũtua Equity Afya
ta thibitari munene thiini wa gitaro giki. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Absa nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa kũheana ngombo ya gĩcunjĩ kĩa 110 harĩ 100 kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra, onjoria hamwe na Akenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri nĩguo mahote kwĩgĩra mĩciĩ yao. Thĩinĩ wa mũbango ũcio Absa ĩrakinyanĩria marĩhi mothe marĩa marabatarĩkana, kũrĩa memba maraheo ihinda rĩa mĩaka 25 kũrĩha thirĩ ũcio wothe. Mũrũgamĩrĩri wa kũheana ngombo ya nyũmba bengi-inĩ ya Absa Beatrice Chege augĩte marugũrĩtie mũbango ũyũ nĩguo kũhotithia memba ao kwĩgwatĩra mĩciĩ yao na thengia wa thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra hamwe na mabataro maingĩ ma mbeca. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kĩbunja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa thũkũma kĩohe kĩmwe kĩrendio ciringi 10, hoho nĩ gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, marenge marendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, thorn melon nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, ndimũ cikendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, saumu ĩmwe kendio ciringi 30, karati rebe cikendio gatagatĩ ga ciringi 300 na ciringi 400, kĩgwa mũtu ũmwe gĩkendio ciringi 80, namo makarangoni ĩmwe makendio ciringi 2,300 na kokasuku gakendio ciringi 80. Tuhiũke thoko-inĩ ya Ngurubani mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, onjoria magĩtarĩria ũrĩa gĩtũngũrũ, waru na mboga cirauma na kũrĩa maracigĩra. Tago karo wa Irimo na nyendagĩria gũkũ Ngurubani na gĩtũngũrũ kĩrauma 4,200 kilo 70 4,200, arungo nĩ ya 7,000. Marĩtwa nĩ Fantas Musangi na mendagĩria mboga gũkũ Ngurubani. Kwa mũtũrende ciringi 20 kana 25. Mboga icio Ngurubani tũraigĩra Laikipia na tũraigĩra ciringi 5. Ciakinya gũkũ nĩ tũraciendia 25 lakini ũkĩendia 25 nĩ raikũrĩinyĩrĩte mũno nĩ transport tondũ cumi ti mwega, maguta ma igũrũ. Wathiĩ kũiganania mboga icio wone nĩ kĩndũ ũrathiĩ kuona mbeca ciaku nĩ ciracoka. Mũrĩmi arona tũkũramũgũrĩra mboga icio naĩ. Niĩ njĩtagwo Joseph na nyendagĩria gũkũ thoko ya Wangũrũ Market. Kũrĩa Tanzania gĩtũngũrũ tũraiga neti ya kilo 70 ĩrĩa ĩrakinya gũkũ na ciringi 5,000, tũgakahota kũmĩendia na ciringi 100 harĩ kilo ĩmwe. Gĩa gũkũ nakĩo tũraigĩra neti ĩmwe kũrĩa Kieni, tũrakorwo na ĩkoragwo ya kilo 45 na tũkamĩendia ciringi 80 harĩ kilo kana 70. Na mũthia tũrĩkĩrĩrie thoko-inĩ ya Gĩthĩria kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa waru ikũnia cirendio ciringi 5,500, karati ikũnia cikendio ciringi 5,000, kabici ĩmwe kendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, minji ikũnia rĩa kilo 45 cikendio ciringi 7,000, nyanya kilo ĩmwe cikendio ciringi 60, nakĩo gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ gĩkendio ciringi 70. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Mũrĩmi wa waru rĩu wĩthemane na mbegũ cia kũhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEVIS thĩiniĩ na ĩna lebo ya rũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEVIS ĩrĩa ũkũruta muthia wa kugĩa na mateta mahote kũrũmĩrĩrwo kuma via platform tũkũrehere nginyagia hau *3*331# wĩyandĩkithie na ũcerere npckviazisoko.com. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ ciaku, hũrĩra KEVIS kũgerera 0709899000 kana NPCK 0799739578.
Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam, to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app? Ureka shopping thiini wa app magakurehera nginyagia haku murango-ini. Ndungikinjirire uguo tene. Riu Carrefour ni irakurumbuia. Carrefour supermarket riu ni nginyukeno wi miena ya Ruiru na Thika. Riu no ugure indo na ureherwo nginyagia haku murango-ini rungu rwa ndagika 60 na Carrefour express delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo. Rugo ikarire. Panado ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka iria ri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubashirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra. Ruo rungithie na mbere wone ndagĩtarĩ. Kolping Technical and Vocational College Kilimambogo. Uyu ni cukuru wa kothi cia moko no rugamirirwo ni kiungano gia kanitha wa Gathoreki nikio Kolping Organization of Kenya. Cukuru uyu wambiririo mwaka wa 1989 muoroto-ini wa kuhe mbeũ njithi umenyo wa gwĩteithia naguo mũtũrĩre-inĩ. Mathomithagia kothi ta food and beverage, catering, ICT, computer packages, tailoring na dressmaking, carpentry, mechanics, hairdressing na beauty therapy, fashion design, plumbing, business management na kothi ingĩ nyingĩ. Kothi ici ciothe nĩ hĩtũkie nĩ TVETA na igeranio cio nĩ cia NEC, NITA, TVET, CDACC, Computer Society of Kenya, ICM na CBQ. Woyani nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere. Marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre. Kuohoro makĩria cerera Kolping Technical and Vocational College mwena wa Kilimambogo, barabara-inĩ ya Garissa Road. Thimũ nĩ 0703 675 804 kana 0705 125 167 kana 0727 721 794. We mwega? Wega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaranĩria na Dennis. No biũ. Dennis, we mwena ũrĩkũ? Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa? Prison kũndũ gwĩtagwo Kĩmandĩ. Haku nĩ Kĩmandĩ. Andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mũkiri. Rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi milioni 3. Ngai nĩ mwega. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Chief. Ũkoragwo ũrĩ chief? Wĩ cibũ waku? Kĩmandĩ. We Mũkiri nĩwe cibũ wa Kĩmandĩ? Assistant chief. We akĩrĩ we assistant chief wa mbere kũhotana milioni 3. Ngai nĩ mwega. Rĩu cibũ Mũkiri rĩ, tageithia mũndũ ũmwe na kũu kana andũ erĩ. Nĩngũkĩria my wife Naivasha. Yes. Na masibu mothe ma Kirinyaga. Ndimere magerio mbeca nĩ yama. Atanajua kwenu. Kũrĩa Kangĩma? Nimefanya kazi sana huko. Ngirigaca. Warĩ Ngirigaca? Ndarutaga na Tropical. Warutaga na Tropical mwena wa kahũa? Ni yego. Koguo andũ amarimĩra nĩ moĩ Mũkiri. Manjũĩ maina. Rĩu wauma kũu nĩguo watuĩkire cibũ? Nĩ tũgũkĩbanga na ũrĩa tũgũcemania, Ngai akũrathime. Asante. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Nĩ twacokereria arĩ thaa 2 na ndagĩka 19 umuthi muthenya wa Wednesday tuwitaga WCW nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũrigiti na urigiti ni undu mwega. Ni tugukorwo tukiamba guikiria ro hanini, no ni ngwenda tuthie moja kwa moja nginya kuria kana tuthie imwe kwa imwe nginya kuria gwa Capwell nigetha tuigue uria maundu maikaire. Kuria gwa Capwell ni makoretwo makurubwitie na njira njega, na nikio ngwenda turone na mundu gwitwo Nyox Wakata. Twatonya turie na nigetha turie tukuria mutu wa soko, mutu mwega mutheno baciriri ugakinyaniria ikiro no uria ukoragwo imukonyo na rotari mukonyo nikio turakwira we riu kuringana na taste and preferences ciaku. We riu wathie thoko thie wigurire mutu uria we ukwenda wa soko. Ni tondu twari horo wa kuruga ngima ona kana kuruga cabaci, mitu ino yawe ikoragwo iroretwo wega igakinyaniria ikiro na igatuika ati ona thogora ni mubacirire. Riria waingira nduka-ini ni kiothiki ni minimart ni supermarket ona kana ni nduka iria nene, riu ni ugukora mutu wa soko tukwire makoretwo thuguri-ini ya uthondeki wa mitu miaka
27 mageka uthuthuria magatigirira ati mbembe iria marathia nĩ nginyanĩru ikĩro koguo mũndũ ũreruta kũruga ngima mũndũ wendete ngima mũcamo wake ngima rangi kwagira nĩ ũndũ wa Soko tũkwĩraga Soko maize meal nĩ more than a meal koguo rĩrĩa ũrenda kwarĩrĩria irio ciaku wakorwo nĩ ageni wĩnao igongona wĩnarĩo nĩ ranji mũrarĩa nĩ sapa ona ũngĩgĩtuĩka atĩ mũtu ũyũ wa Soko nĩ watuĩka wa kũbake naguo tũgĩũka rĩ reke tũrore wa ngima kando na wa cabaci kando nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ maũndũ koguo wathiĩ nduka-inĩ yaku shopping yaku amba wĩyoere mĩtu ya Soko maize meal na Soko kana mũtu wa cabaci wa Soko na nĩgetha onae ũigue mwago ta andũ arĩa angĩ turauga nĩ Soko more than a meal. Vital Animal Health nĩ makoragwo magĩkororera ũhoro wĩgiĩ kũngongerera mahiũ maku ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ maku ona gũkorwo wĩna mahiũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ magũgũteithia ũmũthĩ na matukũ atatũ. Na rĩu nĩ makoretwo makũreheire Vital Block Minerals kuma kwa Vital Animal Health. Turenda arĩmi makorwo magĩthiĩ na mbere na kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Vital Animal Health makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ kũrora mahiũ maku na nĩkĩo tũngĩenda gũkorwo tũgĩkĩongongerera iria gwa nda ng'ombe ciaku ikorwo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire oro ũndũ ũmwe na nyitia wona ciaheo ndume na to ũguo tu ikorwo cina mahĩndĩ mena kana momĩrĩirie na to ũguo tu ũhoro wĩgiĩ mahiũ marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũthikĩrĩria twĩna macumbĩ ngũrani twĩna Vital Milk Block, Vital Growth Block, Vital Fertility Block, Vital Pregnancy Block na Vital Meat Block. Ũhoro makĩria oya namba ĩno 0723786612 0723786612 nĩgetha hote gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio carania na blocks kana Vital Blocks igũgũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra njega mũno mũthikĩrĩria. Na nĩkĩo rĩu ngwenda kuma hau tũcoke kwa Mutukem Enterprise tumenye ũrĩa mũrĩmi nake egũikara ndagĩka ici cia haha tũnyitanĩre na Eunice. Na ithuĩ mũrĩmi twenda gũikara kaingĩ tũgĩkwĩraga atĩ ũrĩmi waku nĩguo biacara yaku nĩguo ũkũheaga ũmatho waku nĩguo ũtuĩkaga atĩ rĩu we nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga gũtuĩka atĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũrĩmi we maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ mega. Rĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wa atĩ we rĩrĩa ria rĩaingĩra mũgũnda waku nĩ ũkũbatara gũkorwo ũkĩroa narĩo ndũrwe narĩo na njĩra ya kũhũthĩra kana rĩrĩa tũrauga ũkauga fire all tũraugire nĩ ya kũnina ria rĩothe mũgũnda. Nĩ wega tukanie milita 200 kana 200 kũrĩ lita 20 cia maĩ bombo-inĩ yaku thiĩ ũhuhĩre na kũnina ria rĩothe. No reke twambe tũrore ũhoro wa Canon tũraugire nĩ njĩra njega ya kũnina tũtambi thĩinĩ wa mũgũnda waku. Nĩ ũkuona thrips tũhuruta, nĩ ũkuona ũme na tũtambi tũngĩ thĩinĩ wa mũgũnda waku ũrĩa wĩna nzũ, njũgũ, itũngũrũ, nyanya, mboga na matunda ndũnine tũtambi tuothe na Canon ĩno yũkaga kũrĩkĩrĩria kũnina piũ tũtambi na ũgatuĩka mũgũnda waku ndũrĩ na mĩrimũ na ndũrĩ na tũtambi. Gramu 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ we nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka nĩ wamenya 3 nĩ kũrĩa gwa Canon kuma kũrĩa kwa Mutukem. Aya makwĩraga ũrĩmi waku nĩguo ũteithio waku. Mutukem Enterprises Limited, growth is our concern. Tũthiĩ tũkagũre ngari. Tũthiĩ tũkagũre ngari kũrĩa kwa Sifao na Sifao nĩ makũrũmbũĩtie o wega ũndũ ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka naguo. Twĩna ngari tũrakwenderia gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ tũramĩta njamba ya wĩra Shujaa. Toyota Hilux nĩ ya kuma gwa Sifao Mobility na tũrĩ ngwatanĩro na KCB. Shujaa tugire horo wĩgiĩ Shujaa wa mjengo kũrĩ we ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa biacara ya waki we ũkoragwo na hardware wĩ mũrũmbũiye. Tũrĩ ngwatanĩro na KCB nĩ tũrakũrehera Toyota Hilux tũgakũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 100% tũgakũhe ciringi 5,500 cia wĩra wĩna insurance wĩna mĩeri 3 ũtekwamba kũrĩha na wĩna mĩeri 72. Ũndũ ũrĩa wĩna bata no kũhũra thimũ ici 0800 723 nĩ ũndũ ũhoro makĩria. Ngari ĩno ya Toyota Hilux ĩragũteithĩrĩria nĩ tondũ yũkaga na 2.4 liters kana 2.8 manual kana automatic wĩna 2-wheel drive kana 4-wheel drive. Hilux nĩ harĩre nĩ tondũ wa kũruta wĩra. Na ndagĩka ici ithano reke twambe tũnyite mũgeni witũ ũgeni tũcokererie. Karibu sana
Eunice thank you ndukire ho wega ndire okuo wega nituracokeria Ngai ngatho karibu sana asante ni wega wire andu uria witagwo na uria wikaga na tukiambiriria tabarira kwa maritwa njitagwo Eunice Njeri na turigitanaga through reflexology na nĩ tũteithagia mũno mĩrimũ yothe ĩtagwatanagio arthritis gwatio nĩ mũgongo kũreka mahĩndĩ maku magĩe na hinya na nginya nĩ tũteithagia kũhingana gĩthũri mwe mwena ũrĩkũ tũkoragwo mwena wa Kahawa Sukari twĩ hau Kahawa Sukari yes gwĩcira hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wokĩte hana twarĩtie ũhoro wĩgiĩ reflexology na ũgĩtũtarĩria kahora ona ũmũthĩ no wega twambĩrĩrie o rĩngĩ twarie ciĩgiĩ reflexology yes reflexology tũmĩtaga anatomy of the feet nĩ kũmoya tũmoyaga magũrũ tũkĩarĩria ciĩga ciaku cia mwĩrĩ ciĩga icio tũtangĩhota gũcikinyĩra na rĩrĩa tũrarĩria magũrũ maku nĩho hau tũreta anatomy of the feet tũkagũthima twagũthima tũkamenya ũrĩa tũgũgũteithia kũringana na ithimi citũ ũrĩa ciatwĩra we wĩ hau wĩna thĩna wa arthritis ũnyuĩte ndawa nginya cigakinya mũico ũnyuĩte ndawa nginya ũkaigua mwĩrĩ waku wacio no gethithimũkwo nĩ kũrĩ alternative ĩngĩ ĩngĩgũteithia through reflexology anatomy of the feet tuga nĩ ta gĩcicio gĩa kuonania ciĩga ciaku cia mwĩrĩ ũrĩa cibanganĩte na ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrigitwo in short tũmĩtaga nĩ ta socket ya thitima o ũrĩa ũngĩingĩra nyũmba ũkore kwĩna nduma nĩ ũhihinya socket ũkona ũtheri rĩrĩa twahihinya kĩga kĩu gĩaku rĩ nĩ gĩteithagia mũno blood circulation ya mwĩrĩ waku na rĩrĩa blood circulation ya mwĩrĩ waku yagĩra ukoraga ciĩga ciaku ciothe cikirespond na cikehonia tutekũhũthĩra ndawa yoyothe na tugacoka tukamĩhanania na physiotherapy no ũrĩa ũthiaga ũgeka skeletal mwĩrĩ waku mahĩndĩ maku rĩu reflexology twĩkaga anatomy ciĩga icio tũtangĩhota gũcikinyĩra tugaciarĩria cikahota gũteithia ciĩhonie tutekũhũthĩra ndawa yoyothe yes na wauga kĩga kĩu kĩahihinywo ũkũhinya magũrũ kana anatomy of the feet tũkũhinya harĩa tumetaga prata ikinya rĩaku tũrĩtaga prata yaku nĩyo ĩratũ direct ũrĩa tũgũgũthondeka kũringana na ithimi citũ ũrĩa ciona angĩkorwo mũndũ ũcio na arthritis kana ena pressure kana ena cukari kana ena mũrimũ wa nerves kana rĩngĩ nĩ agwĩte akagĩa accident na kĩga kĩu gĩkĩgonderera nĩ tũteithagia mũno kũrikava kĩga kĩu through stimulation ya prata kwarĩria tondu na woka twandĩkaga numbers icio mwĩrĩ waku nĩ tuonĩmĩte ũkoragwo in number form rĩu rĩrĩa woka twagũthima nĩ tũkwandĩka namba ĩno neno yagĩrĩire gũthondekwo ũũ na gwa kahinda kaigana atĩa namba ĩyo rĩu nĩyo tũconcentrateaga ĩteithie mwĩrĩ waku tondu mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo ũformetwo in tissues in cells cells nĩcio ciformaga tissue nacio tissue cigaform organ nayo organ igaforma system nĩ ithuĩ rĩu aya tũraria haha na rĩrĩa tũrarĩria cells icio cia mwĩrĩ waku nĩ tũrateithia blood circulation na rĩrĩa twateithia blood circulation ũgakora kĩga kĩu kĩragondagĩrĩra nĩ gĩateithia kũriũka na kĩahona through reflexology twarie horo wauga horo wĩgiĩ ruo na arthritis hypertension gwatio nĩ mũgongo thĩna wa nerves kwanza thĩna wa nerves nĩ mũru mũno tondũ ũmenye nerves ona ũngĩka MRI ndĩonanagia thĩna ũngĩkorwo wĩna thĩna wa ihĩndĩ ona ũngĩthiĩ gwĩkwo scan thaingĩ nĩ agaga kũ-detect na nĩkĩo twĩraga mũndũ rĩrĩa ũrakorwo na ruo rũu nĩ wega ũkamenya ruo rũu tondũ nĩ kũrĩ ruo rũrĩa rũgũturaga kahinda gothe rĩrĩa ũraigua ruo rũu rũragũtura kahinda gothe rĩu tũmenyaga nĩ ruo rwa ihĩndĩ na rĩrĩa ũraturwo rĩrĩa ũkomete rĩrĩa weigĩrĩra gĩtanda-inĩ nĩguo ruo rũnenehire tũkamenya ũcio nĩ thĩna wa nerves na gũgĩũka gũthererũka rĩ ugakora ruo nĩguo na ruo rwokĩra we ũgĩũka gũkĩra nĩguo naguo rũu ona kũrĩ mũndũ ũkwĩraga njogo ĩgĩkũga ũguo nĩta mwĩrĩ wakwa ũmenyaga nĩguo ruo rwakwa rwambagia hau tũkamenya nĩ ruo rwa macu mũndũ abataraga gwĩka reflexology cigana kana nĩ gwĩka cigana nĩgetha rĩu mwĩrĩ relax wega kana ũhorere wega ũrĩa tugaga hau kũmenya no hakorwo he tricky tondũ wa mbere mĩrimũ ndĩhananaga he mũndũ ũgũka warwarire kahinda karaihu hĩndĩ aratwetha he mũndũ ũkũigua kasigino kanini biũ
kanini biũ nĩ atwethire rĩu mũndũ ũcio ikarĩte ihinda rĩnene na mũrimũ rĩ ũcio nĩ agũkorwo na mathikũ maingĩ ma gũka kũrigitwo no we waigua signal watwetha waga kwĩrigita waga gũthiĩ gũtengerera kill ruo tondu kuri mundu thia akagura painkillers akiri ruo no ndarenda kũmenya kĩhumo kĩa ruo rũrũ nĩkĩ ucio riu nake oka gwitũ ucio ni ukoraga ndakoragwo na session nyingĩ yes tobe tuikirie oro hanini muthikiriria twi haha twina Jerry kana Eunice turaria ciegie reflexology no mbere ndareke tobe tucoke kuria tugethondeke mĩĩrĩ itũ ni tondu mwĩrĩ kwĩrĩkanaga ni wendaga guikara ukirũmbũyagio na nikio twathie kuria ngima tucoke turie cavaci kuma kuria soko ithuĩ tũkũrĩa ngima rũcinĩ ni tondu ngima nayo rĩrĩa turatuĩka atĩ ni twamĩrĩa tukakorwo turĩte ya mũtu wa soko gũtirĩ hĩndĩ turĩtuĩka andũ a gũteta ni ũmenyete atĩ soko mũthana meal rĩu nĩ kũrĩ andũ othe kana nĩ ranji kana nĩ sapa mwena igongona thikũ ici tuthiaga nginya mohiki-inĩ ũgakoraga bakũri kamwe gekĩrĩtwo twenyũ twa ngima kwanja tuthondeketwo wega mũno na design nginya ũkeriria ũkoya kamwe nĩ tondũ andũ nĩ mendete ngima rĩu we nĩkĩo tũrakwĩra atĩ rĩu ngima yaku tigĩrĩra atĩ nĩ ya mũtu wa soko nĩgetha ĩrĩke na yendeke twana nĩgetha tũrĩe wega mũthuri arĩa kene mũtumia igue nĩ mũrũmbũiye tũraria ũhoro wa soko maize meal nĩ raithi mũno kũruga na ũkoragwo ũtuĩkĩte nĩ ũingĩhĩirwo nĩ wega wa mũcamo na indo iria ciothe cia nutritional value iria ikoragwo ikĩruma mũtu-inĩ wa ngima ĩno ndĩrĩ kĩndũ kĩrute koguo we ũgatuĩka atĩ wega ũcio wothe nĩ ũgũkorwo ũkĩũrĩa yũkaga na ithimi itiganĩte nĩ kũrĩ na ngiramu 500 kilo na kilo 2 na soko mũthana meal nĩyo tũrakwĩra atĩ nĩ ya kwĩhokwo wathiĩ thĩinĩ wa supermarket nĩ ũkwenda kĩndũ gũkora kĩndũ gĩa kwĩhokwo mũcamo mwega ĩronekana njĩra ĩtiganĩte kũndũ guothe ithimi itiganĩte thogora mwega rĩu tũrakwĩra nĩ soko more than a meal na no tũkwenda gũtugana nĩgetha onawe wĩigue ngoro njega twambia na kiugo soko ũtwĩre kawega kamwe kana ũndũ ũmwe ũĩ wa soko more than a meal nĩ twathiĩ kũrĩma na mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ Vital Blocks nĩ tugaga igaikara igĩtukanagio na milking block no ũmĩhũthĩre na Vital maziwa nĩ tondũ wa iria gũkororere rĩingĩ growth block no ũtukane na Vital ndama nĩgetha tũcaũ twaku tũkũre wega pregnancy block no ũtukane na Vital dry fertility block no ũtukane na Vital joto meat block no ũtukane na Vital nyama tũraria horo wĩgiĩ macumbĩ maku magwa Vital animal health metagwo Vital milking block na Vital pregnancy block na Vital grow block kana Vital fertility block na Vital meat block mũthikĩrĩria ũngĩenda gũkorwo wĩ mũndũ ũraruta wĩra mwega ng'ombe cina hinya ng'ombe irongerera iria rĩingĩ ng'ombe irakũhe njaũ ũrĩa kwagĩrĩire tũcaũ twĩna hinya mũthikĩrĩria carania na Vital Block nĩgetha hote gũkorwo kĩruta wĩra mwega ũhoro makĩria hũra 0723786612 no twende hote gũkorwo kĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio gũthĩna na njĩra ya gũkorwo ũkĩhũthĩra Vital Block minerals kuma kwa Vital Animal Health no twende arĩmi mahote gũkorwo makĩruta wĩra mwega no twende arĩmi mahote gũkorwo magĩkama ng'ombe ciao mena iria rĩingĩ no twende arĩmi makorwo magĩikara ũrĩa kwagĩrĩire twambe tũikirie tũgĩcokereria tũcokere na mũndũ ũgwĩtwo Eunice tũthi na mbere nĩoĩ atĩ rĩu nĩ tũkinyĩte mambũra-inĩ ma thigũkũ ya Easter nĩoĩ nĩ ũrabatara mbeca ikorwo ciĩ thĩinĩ wa mũhuko waku no wende gũkorwo ũkĩihũria mbeca mũhuko kana akaunti-inĩ yaku nĩ ũhonoketie ciringi cia kuigana rĩmwe nĩoĩ kũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ ũkuoya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo inoro amount nĩ ciringi igana rĩmwe nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega kũrĩa kwa Rembesha nĩ hĩtũkie BCLB license number 241 wĩna kĩroto gĩa kũgĩa na nyũmba yaku Affordable Housing Board nĩ marakũria na gĩtĩo cerere nyũmba iria ndĩku kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 18 mweri ũyũ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Laikipia, Nyandarua, Murang'a na Embu wĩgĩre na mweke wa kwĩrorera nyũmba ici kũmenya ũrĩa ũngĩkihoya rĩa kũigĩra na nyũmba na ũrĩa ũngĩhota kũgĩa na nyũmba yaku ũyũ nĩ mweke wa mwanya kũrĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nĩguo kwĩyandĩkithia hũra *832# kana ũcerere rũrenda rwa eCitizen kana wabici o yothe ya Huduma Center ĩrĩa yakuhĩ nawe nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0700832832 kana 0739832832 ningĩ no ũtwandĩkĩre marũa kũgerera support@bomayangu.go.ke kana ũcerere www.affordablehousingboard.go.ke Affordable Housing Board, makao bora, jukumu letu.
Murimi wa ng'ombe cia iria riu ongerera maciaro ma urimi waku makiria wahe ng'ombe ciaku cumbi uria uthurimitwo na ukahetũkio wa Vitablock. Uyu ni cumbi uheaga ng'ombe ciaku hinya, nutrients na ikongerera iria. Huthira cumbi wa Vitablock umuthi wiyonere ugaruruku urimi-ini waku. Launch JetX, fly the skies and enjoy instant wins on Shabiki.com. Sahi ni kuenjoy wins 2 in seconds. Hakuna mambo ya kungoja. Kila kitu ni instant. Ingia Shabiki.com, cheza JetX, cash out in good time na uomoke teke na JetX. What's even better ni kuna 5% refund on all stakes the wiki kila Wednesdays. So cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Nitwacoka twina nyoka biriu haha marina Jerry turenda kwaririria ohoro wigie turaria cia mahindi ni atwira kwi maruo mithemba mingi ni kuri ura wa nerves ni kuri ura tumenyaga ati ni wa korwo ni we wina mathina matiganite ma mwiri no riu turenda kurania uhoro wa mahindi mundu angimenya ati ni wauga ati ngaruo rwa ikara muno kuna ni tukauga mahende kwanza twambe turore mahende kumia haha ngingo-ini kuruka nginya lumbar spine, kuma haha ngingo-ini guka nginya haha ciande-ini iyo tumitaga cervical spine. Na riria wagia na thina wa cervical spine ni uturagwo ni mutwe ukaremwo gutana ngingo yaku, wageria kugarura ngingo kaigua ina thina taide mundu akomete uru na riria mundu ahuthirite nginya pillow na tiwega kuhuthira pillow tondu pillow ni trigger nerves icio cionekanaga haria ngingo-ini na ni trigger kindu gitagwo atlas. Heka hindi gakoragwo haria ngingo-ini niko gatumaga kiongo giaku kigaruruke, no ugaruruke uguo na wike kila kindu kahindi kau kangitrigwo hanini ni ukora mundu ucio agiturwo ni mutwe muno kana nginya akaremwo ni maundu make. Ukaigua mundu ucio ni agena kindu gitagwo insomnia, kwaga toro. Mundu ucio ni agena kindu gitagwo migraine, mutwe utarahona guturwo ni mutwe kana kau kana kahindi kau getagwo atlas. Kumia ha ciando-ini guka nginya njohero-ini iyo nayo tumitaga thoracic spine. Nayo thoracic spine iteithagia muno moko maku, ugakora moko maku ni maraganda, moko maku ni maratia, moko maku matire na hinya, kana ugakoragwo hingo ciothe nginya mbaru ciaku kaigua ciena ruo. Iyo ikoragwo nao ihutanitie na haria thoracic spine. Na handu ningi haukaga muno hakagia thina munene muno ni lumbar spine. Lumbar spine ikoragwo L1 2 3 4 5 no iria ikoragwo ihutitio muno ni L4 na 5 tondu niho ukoraga ndenda icio uguo tuikarite thi niho hakoragwo hakuite weight ya mwiri waku na riria uraruta mawira ma kuinama noho hakoragwo na movement na riria mundu aratwara ngari kana riria mundu ararima kana riria uraruta mawira maku mothe ukoraga yo ona ungithie wikwo scan uigua wandikirwo L4 na 5 niyo ina thina riu yo nayo ni tumaga muno mundu aturwo na ni rehaga kindu gitagwo sciatica nerve. Sciatica ni ruo rungi rucinanaga ruhana thitima ukaigua ruo rurauma haria njohero-ini rugoka rugacina nginya kuria maguru-ini na muno ruturaga utuku witoro kana mahinda mothe. Iyo sciatica nerve nayo ni tumaga nginya arume mage hinya wa undurume through that sciatica nerve. Ni tumaga mundu ucio akorwe na low libido. Hari mutumia ni tumaga mutumia ucio age nginya balance. Mutumia ucio ne ukwira ona ndingihota gwitwara kiro ni undu wa ruo rwa sciatica na rukaga rugatie nginya haria ankle haria gathongwa-ini ni ruturaga muno maguru kuganda na maguru nginya makegucia nginya mundu agacenjia walking style ukona arathia kegetie bado oneo ni ruo runene muno riu tuhutitie kumia haria cervical spine nginya lumbar spine na ihindi twiraga mundu aikare muno akirimenyagirira na riria waigua ruo tiga kwirigita riria waigua wina karuo athie amute kila ndurakora mundu okire kugura kila ukanire nginya ukaigua mundu ucio arenda gwikwa operation tondu either ena hernia kana ena degenerated nerve kana ena bulg nerve. Kwanza igikinya ha bulg nerve niho wiguaga riu nerves ciaku ni affectaga nginya nerves ciaku in general ugakora mwiri ucio
nerves ciaku ciothe ni ciakuire na riria nerves cia mwiri waku ciakua nginya organs ciaku ni cikuremwo gu function yes hari na mundu roria ni amafatarite gukorwo magikwo reflexology miaka na igana kumia miaka 15 tondu reflexology ni riruo koguo ni ugufatara mundu mugima urakorwo kuhonia giki na giki no kumia miaka 14 gucoka tondu tutagia ruo mitino andu a mitino ni makoragwo me mundu ningi ni arigitwo na maguru make ni afatara ringi wako ni egukorwo akiheteithiririo guthie ringi wega ni mu mateithagia yes ni tumateithagia through reflexology tondu riria oka twathima ringi ni kugonyoka wagonyokire igitea tondu maso ni koragwo na tea na ni gukoragwo na maso ingi koragwo damage ni apurirwo nginya igikereka na riria maso yaku yakereka ri ni ukoraga ihindi kwanza hare iru-ini rikiriana na ihindi riu rikiriana ririana atokinyite mugunda conge aria mathia mugunda ni moi conge ukinyite conge no iguaga karuo kangi koru no ihindi riu riria ririana ni wonaga ni riratuma ihindi riu rikorwo na tea na rikorwo na kuriana kiruo kiho heanaga example na ruo rwa ihindi ta mundu wina kironda kithamahira uria wigua gikiriana ku thiini guikaikania uguo niguo ihindi rikoragwo na tumateithagia muno muthikiriria reke twambe tucoke kuria gwa soko mo thanamil turicoka tuthie kwa mutu kem nigetha tuke turikiririe nowe wifange ugithie na mbere na kurima ithue guku gwa soko twaingira ni tondu wa home baking flour riu soko niguo mutu mwega wa cabaci watuma ndathi wa tuika ni waruga tu pancakes ona taru ciana ci holiday muthuri agithie wira muthagathage ukira thondeka na ni raithi muno layered okay unorogo kari ukaigwa wega mandathi mucamo mwega ati ukwenda kuigwa mundu akiuga nyongerera ni tondu soko home baking flour riu uria mutu uyu thondeketwo ni riria watu akuria we no nginyagia uriuga ai angahe kaundu ka mwanya nikio turakwira ugoka na ithimi tiganite wathi nduke kwina kwanyuka urenda mutu wa cabaci wa soko na riria turari horo wa soko tukauga mothana meal duka-ini kwanyu ni ukumiona supermarket ni ukumiona riu we ukubatara kwihoka soko ni tondu wa quality ya gikiro kia iguru ni ya kwihokwo na mucamo waguo ukiri mwega o ati ndungimetigithia no tukiria breakfast ni wega tucoke tumenye ati tutingigitinda nyumba oro uguo ni tukumagara tuthie tukamathe na ni kurera tugutonya mugunda na twatonya mugunda turugamirirwo ni Mutukem ni tondu ni tukwenda gukorwo tukimenya ati ri we haria uri urimi waku ni wa bata urimi waku ni ukubatara guikara ukiuroraga nigetha ndukae gutwika ati ri we no hathara uratara ni twaririe cia atutambi no riu ni gwenda atwambe turore iria nacio cire cia merimu ni ukuona uhoro wa ba ni ukuona uhoro wa kipu ni ukuona uhoro wa alina late blight ni wega tukwira uhoro wa fusarium ni ukuona merimu ingi ya fungal thiini wa kabici ciaku thiini wa njugu thiini wa mboco uhoro wingi maine na mucere uhoro wa waru uhoro wa nyanya riu turabatara kwikira ngumi na ngumi turekira milita 15 lita 20 cia mai utukania wega nigetha ucoke utike atiri we ni weterera ohuhire wahuhira riu ni ukugia na kanya utika ati ni wani na kaima na merimu yothe migunda-ini yaku ya irio ciaku ndukareke irio ciaku ikorwo igigutwara hathara ni tondu wa kurwa na merimu menine yothe kugerera ngumi kuma kwa Mutukem Enterprises Limited 0701 173 177 nironeka agrovet ciothe tugakwira Canon growth is our concern. Vital Animal Health turenda arimi maikare makimenyaga uria mangigarurira macumbi uria mangiongerera minerals thiini wa mahiu mao na uria mangiota gukorwo makiongerera magetha ma iria uhoro wigie uritu uhoro wa ng'ombe ona ya he ng'ombe gukorwo iri na hinya mahedi mena bakorwo wina roru rwega rwina ugima mwega wa mwiri no wende kumenya ciegie macumbi maria twinamo Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Uhoro makire hora 0723 786612. Reke twambe tuikiria hanini tugicokereria tuthomerwo mohoro nigetha tuke turikie na Eunice tukiaria ciegie reflexology horo wigie kumoyo horo wigie kurora mahindi horo wigie kurora nerves horo wigie gukorwo ugikara wega turari horo wigie
megie maguru kumoyo na magakorwo magaikara wega no kahota gukorwo wina ugima mwega wa mwiri muthikiriria ugo niguo tugaga ati mundu akorwo ebangite wega ndugagiikare oro uguo ugaikaraga wina kiundu kiega giguteithia thaa ithatu itigarite ndagika 15 no hindi half time yakinya na coach aretia sabu no niraigua tongiathakira timu yaku makiria no urona ta gubatie ukuhe kanya kangi tondu nyota waku wa kubungira timu yaku mbao ndunginyotorwo kigo kiu ni kiageriru kweri no ni njui ni wanyita uria ngwendaga kuga mung'aro waku uretia makiria mung'aro makiria niguo ugutuaga mu Kenya wina Pepsi hau guoko-ini gwaku gutire mung'aro utanginyotoka garurira muthako waku na Pepsi hehu ithondekeirwo aria maikaraga maria ng'aru makiria gura Pepsi umuthi. Murimi wa mbembe kambuni ya Green Life ni kureheire dawa hurani ya kurimira mbembe itatukanitio na kindu kingi ona kimwe igwitwo Governor 580 SE. Governor 580 SE irimagira mbembe cina wiki 2 kana 3 gwa githimi kia mililita 250 hari lita 20 cia mai. Oho ni makureheire dawa ya nguga kana fall armyworm igwitwo Benzoron 110 ME. Benzoron ihuragwo mbembe cina wiki 3 na cina uraihu wa maru na ithimagwo na githimi kia mililita 2.5 nginya 5 hari lita 20 cia mai. Oho mena fataraitha ya mbembe iretwo Lavender Total iria ithimagwo na githimi kia mililita 20 hari lita 20 cia mai. Benzoron 110 ME na Lavender Total no utukanie hamwe bobo-ini hamwe na mililita 3 ya Integra ario stika ya kunyitirira dawa. Dawa icironekana Grovet-ini rai hakuhi nawe na ciena ithimi ciothe. Green Life, your growth, our growth. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Abunge kũmbanĩra JB Mũturi thutha wake kuga kĩgena kĩa NGCDF nĩ mũgarũ wa watho. Arĩmi mwena wa Kirinyaga gũkenerera marĩhi ma igũrũ ma magetha ma kahũa na onjoria taũni-inĩ ya Thika gũteta makiuga nĩ marathũkĩrio wĩra nĩ airĩtu arĩa mendagia kĩmwĩrĩ. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ twacoka na nĩ ndagĩka oro nini mũno itigarĩte ndagĩka 12. Mũhuko waku no gũkorwo ũtaikaire wega no reke tũkũririkanie nĩ gũikara wega ũmũthĩ muthenya wa Jumatano tugĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 igira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo inoro na amount nĩ ciringi 100 we mũthikĩrĩria ũgũikara wega. Tũraria horo wĩgiĩ gũkorwo ũkĩgũrĩra andũ aku kanyama mangĩrĩa kanyamũ mangĩnyua. Tũraria horo wĩgiĩ gũkorwo ũkĩruta andũ aku harĩa marĩ matware handũ hangĩ. Tũraria horo wĩgiĩ ma-shopping maikare wega. Reke tũkũbange rũcinĩ no wende mbeca ciringi 100 ciringi 500 ya thimũ yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo inoro wewe mbeca-inĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM. M-Pesa paybill number 525241 na nĩ gũcoka rĩu tũracokereria moja kwa moja. Nĩ twacokereria na Eunice na tũrenda rĩu kũrora andũ arĩa mathakaga mĩthako mĩbira na rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ nĩ ateguka weightlifting andũ nĩ kwamba gũthiĩ thibitarĩ acoke oke kwanyue kana mũgũthiaga ta rĩngĩ kana ona mũndũ wagĩa thĩna ta ũrĩa mũndũ ũraigua akauga rĩu agĩire mũtino rĩu arenda gũka kwanyua atambĩte gũthiĩ thibitarĩ ũrĩa twĩraga mũndũ tondũ rĩu gwakinyĩrĩra rĩngĩ nĩ kĩndũ woire kĩrĩa
maso yaku ikigĩa na tea kana ikigĩa na tension how fata ndwambĩrĩire kwanza gũthiĩ thibitarĩ ndwagĩrĩirwo nginya kũgũra painkillers wagĩrĩire kũreka maso yo relax kana ihĩndĩ rĩu rĩomerire wagĩrĩirwo kũmenya nĩkĩ ihĩndĩ rĩu rĩrenda magnesium rĩrenda calcium rĩrenda kĩ ingĩkorwo nĩ rĩagĩte na gathĩna rĩo rĩenyewe ingĩkorwo nĩ rĩaunĩkĩte nĩ twĩraga mũndũ athiĩ kĩrwo plaster nĩ mekaga plaster na no nginya rĩkwo alignment hau thĩna ũcio ũronekanĩte wĩkĩrwo alignment rĩu rĩrĩa ĩkĩrwo kĩrĩa plaster rĩ no nginya oke gwitũ kĩhote gũsupply kĩrĩa rĩu rĩrabatara rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arabatara calcium nĩ arabatara magnesium no nginya mwĩrĩ waku tũwarĩrie nĩguo ũthondeke indo icio nĩguo ĩkarehe a quick recovery he mũndũ ũcio ũgĩte na damage ĩyo na mũno nginya makĩria nĩ twĩraga mũndũ akarora mũno kĩrĩa ararĩa na nginya nĩ twĩraga mũndũ akarora mũno nginya ũritũ wake wa mwĩrĩ tondũ ũritũ waku wa mwĩrĩ ũngĩkorwo wĩ igũrũ mũno wena thĩna wa mahĩndĩ wena arthritis wena kĩndũ gĩothe inflammation no nginya gĩkorwo ho kĩguo wa mbere tugakwĩra mĩrĩre yaku no nginya ũkorwo ũkĩrora kĩrĩa ũrarĩa tondũ kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo we na nĩ ngoragwo ngĩra mũthikĩrĩria rĩrĩa ũrarĩa roraga kĩrĩa ũrarĩa thani ĩyo yaku rĩ nĩkĩ wekĩra mwĩrĩ-inĩ waku nĩ kĩndũ gĩa gũteithia mwĩrĩ waku wĩhonie kana nĩ kĩndũ gĩa gũtũma waku wongerere weight tondũ rĩrĩa na nĩ koragwo na kĩngĩtagwo hydrotherapy. Hydrotherapy nayo nĩ treatment ĩteithagia mũno kũnyihia ũritũ wa mwĩrĩ na ĩgateithĩrĩria mwĩrĩ waku kũruta maguta mau matarĩ mega. Nĩ gũkoragwo maguta mega marĩa matũmaga thakame yaku ĩcere na marĩa matũmaga ciĩga ciaku cikinyirio nutrient nĩ maguta marĩa mega. Na rĩrĩa wagĩa na maguta marĩa moru nĩ tũgwĩkaga kĩndũ gĩtagwo hydrotherapy. Na hydrotherapy session imwe ya hydrotherapy ũkoragwo hana ta mũndũ wĩkĩte exercise for 7 days. Just one session. And you lose a kg. Kilo mwe. In how long? 1 hour. 1 hour. Tukoragwo na jacuzzi. Jacuzzi ĩno ĩthondeketwo nĩ tukoragwo na dawa tugekĩra dawa thime na nĩ dawa ũtaranyua. Dawa ĩyo ĩkũingĩra mwĩrĩ-inĩ waku through open pore of your skin. Rĩrĩa ĩingĩra open pore ya skin yaku ĩrutaga ta ithaha. Ĩgathiĩ kũruta iguta rĩu rĩtarendekana. Mũtumia wĩna gapoti tũgetaga poti kana love handles. Nĩ ĩteithagia mũno kũnina gapoti kau kana love handles. Na through hydrotherapy mũndũ nĩ aruzaga kg. Na weka hydrotherapy twĩraga mũndũ to nginya ũthiĩ wĩke exercise tondũ we equivalent na mũndũ wĩkĩte exercise for 7 days. Also nĩ tukoragwo na treatment ĩngĩ twĩtaga mud packing. Ĩyo nayo nĩ andũ arĩa mena kĩndũ gĩtagwo degenerated nerve kana bulg nerve. Na mũno twĩkaga harĩa lumbar spine. Rĩngĩ nĩ wagĩire ihĩndĩ ũkĩrwo ihĩndĩ rĩ nĩ rĩikarĩirwo nĩ nerve no nginya rĩthiĩ rĩthĩnjwo no nginya rĩkwo atĩa. Nĩ tũrĩ treatment ĩtagwo mud pack. Tuhakaga mũndũ agaikara na mud pack ĩyo for 2 good hours. Na ũgakora ihĩndĩ rĩu nerve kau karaimbĩte nĩ kahoha na nĩ gatiga kũhutio nĩ ihĩndĩ. Yes. Ũhoro wa harĩ mũndũ ndona woria kĩũria nĩwe kĩũrenda gũthomera haha arauga atĩrĩrĩ Jeff Njororia ndĩrathenyũkirwo nĩ kĩande kĩa right ira kĩroko ngĩinũka hwaĩ ruo rũrathama kinya kĩande kĩa left na ndiraire toro kinya thaa ici na thutha wa kĩande nĩ ta mwaki ruo rũrambata kinya ngingo na guoko. What could be the problem? The problem ya gũthenyũka rĩ tuga mweso yaku nĩ ĩgĩaga tea na nĩ gũkoragwo ĩngĩkoragwo na damage. Rĩu rĩrĩa maso yaku yagĩa damage nĩ gũkora nerves ciaku nĩ ciatuĩka distracted na nĩkĩo araigua kĩmwaki kĩu kĩraheana thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Angĩtũcerera no tũtuĩke a kũmũrigita na kũmũteithĩrĩria na kũmũcokeria ũgima wake wa mwĩrĩ. Yes. Haya, namba cianyu ikoragwo cirĩ cigana? Namba citũ cia thimũ njugire twĩ harĩa Kahawa Sukari na namba itũ ya thimũ ũngĩenda gũtũhũrĩra nĩ 0724 230088. Ũngĩkorwo wĩ mwena ũcio kana ũngĩkorwo harĩa hothe ũratũthikĩrĩria utige kwĩrigita mũciĩ ũke gwitũ tũgũteithĩrĩrie. Na namba itũ ya thimũ nĩ 0724 230088. Na jafu nginya nĩ tũkoragwo na treatment ĩngĩ ya gũteithĩrĩria gĩthũri. Nĩ kũmerĩte nĩ tũteithagia gĩthũri. Hena treatment to introduce very new ĩtagwo sauna. Sauna ĩno tũrathondeka nĩ ya kĩmerera. Nĩ sauna tũtarahũthĩra chemicals, nĩ sauna tũtarahũthĩra anything.
tuhuthiraga tu mahuti maria Ngai atuhete guku thi Yes. magateithĩrĩria gĩthũri gĩaku kĩhingũke we wĩ hau ũrathĩnĩka nĩ acne mathundo matathiraga mwĩrĩ nĩ ĩrateithĩrĩria mũno na mũndũ wothe wagĩte toro gwa kahinda karaihu rĩngĩ ũkaigua mũtwe no gũgũtura nduonaga toro wĩna migraine wĩna insomnia twĩna kĩndũ gĩtagwo sauna na sauna itũ nĩ menyerere mũno tondũ tũrahũthĩra herbs tutirahũthĩra any chemicals mundu aingira kũrĩa thĩinĩ mundu aingira kũu thĩinĩ ona nĩ tũrarehetwo uge waku ingĩra YouTube wandĩke sauna ya Inoro nĩ ũkuona ũrĩa ĩrekwo na ĩrekwo through herbal tutirahũthĩra any chemicals na nĩ treatment ĩrateithia mũno mundu agathithina kũu mahinda maya andũ mena kwĩna kĩheho na igwa andũ nĩ marakorora mũno kũhingana gĩthũri tiga gũtinda ũkĩnyua ndawa ũkanyua ndawa tondũ rĩrĩa ningĩ mũratuĩka mũkanyua ndawa nyingĩ nĩ ini rĩanyu mũrathũkia na kidney rĩu woka alternative ĩngĩ ũtekũhũthĩra na ĩteithie thĩna ũcio ũragerera tũgũkorwo gũgũteithia mũno na session ũgũthiĩ cigana nĩgetha gĩthũri gĩkorwo gĩ very clear kana ũgũthiĩ session ĩmwe woka gwitũ nĩ tũkũmenya rĩu woka twakorana na twaranĩria na tũigua ũrĩa ũhana nĩ tũgũkũnena no nyende kũmacokera namba 0724 230088 0724 230088 nĩ wega ũcokerera mũndũ harĩa mũkoragwo na ũkĩmwĩra wĩra ũrĩa ũngĩmũrutaga nĩgetha angĩkorwo harĩ hĩndĩ ahingũrĩra radio akĩigue wega tũkoragwo mwena wa Kahawa Sukari nĩ hau shopping center na tuteithagia mũno mũndũ wĩna thĩna wa gũturwo nĩ mahĩndĩ mũndũ wĩna thĩna wa nerves mũndũ wĩna thĩna wa arthritis kana pressure na mũndũ wothe ũhinganĩte gĩthũri mũndũ wothe wĩna thĩna wa ngothi either nĩ batata either nĩ acne kĩndũ gĩothe tũmũteithagia kũrĩa gwitũ harĩa Kahawa Sukari na tũkoragwo hau Kahawa Sukari namba itũ ya thimũ nĩ 0724 230088 twamũkĩre nĩ twacokia ngatho gũkũ gwotugi no tana Ngai arorathima Inoro. Thank you very much. Twacokia ngatho mũno na ndirakĩmenya kana nyoka biũ na kĩũndũ kĩngĩ na kĩndũ kĩngĩ nĩgetha mũndũ ũrakĩmenya gathĩna gake rĩ athiĩ atuĩke nĩ akĩrorwo nĩgetha mũndũ agĩikare maica matarĩ ruo. Mũhingũraga rĩ na rĩ thaa cigana? Tũhingũraga kumia Monday Friday Saturday nĩ tũhingũraga no tũtiĩkaga consultation tondũ kũrĩ andũ a Thabatũ na Saturday nĩ mathiaga kanitha Sunday nĩ twĩkaga kila kĩndũ consultation na nginya treatment no twendaga mũno Sunday tũgeka through booking tondũ andũ arĩa marutaga Sunday taigi no kumia Monday nginya Friday twĩkuo kumia thaa 2 full board kumia thaa 2 nginya thaa 12 na mwĩ karibu mũno mũno na no nyende kũgeithania geithia andũ nĩgetha ndũgagĩthi kũhũrwo nĩ ngwenda kwendithĩria andũ Easter njega na nyambĩrĩrie na andũ arĩa othe mokaga Smart Life we watũiguire ũgĩkenio nĩ huduma itũ na ũgĩtũhe ribaro mũrĩ aingĩ mũno ndingĩhota kũmatanja ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere menderee kũrĩa wega ona ngoo nĩ maracerekea Easter nĩ ngũmera menderee kũrĩa wega na memenyerere mũno na njoke ngeithie mũciari wa aciari akwa mekũrĩa Ng'arua na ndikũmatengũra ngũmeta nyina wa Njikũ na ithe wa Njikũ nĩ aciari nyendete mũno makĩria Ngai amarathime mũno amahe ũgima wa mwĩrĩ na magĩcerekera Easter no mamenye twĩ hamwe nao. Very good. Thank you very much. Tucokie ngatho kuri Eunice, asante sana tondũ wa gwĩtĩkĩra. Eunice Njeri wa Mũcono nĩguo wĩtagwo. Very good. Twacokia ngatho na nĩ wakĩigua namba ciao nĩcio icio ũngĩkĩmacerera nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega. Arĩ thaa 3 ĩtigĩtie oro ndagĩka ĩmwe reke nyoka bi atũtware moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Rembesha Maisha na nĩ ngũtware kwa andũ metagwo Citizen Duka. Ithe kwa Rembesha Maisha twaingĩra nĩgetha tũingĩre kwĩna mbeca baribari kwa M-Pesa pay bill number twĩkĩraga 525241 account name kiugo Inoro ciringi 100 nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩingĩha magĩre ũhote kwĩbanga rĩu nĩ ndĩ tũragĩkwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩ kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 account name kiugo Inoro ciringi 100 kana nĩ kwĩharĩrĩria ũrĩa harĩrĩ nĩ tondũ wa Easter holiday kana nĩ kũrora checking list yaku ya gwĩka shopping amũkĩra kilo 2 cia premium wheat flour bagiti 2
kiro 2 cia mucere, kiro 3 cia maguta, kana lita 3 cia maguta, kiro 2 cia cukari. Muthikiriria ni urahonokia nginya ciringi 500 memwe hinya *487*5#. Uguo niguo kuhota gukorwo giikara ihinda riri. Muthikiriria muhuko waku no ukorwo wikaire utari kindu, no reke tukwamũnengererie mbeca wina kindu gigwitwo Shabiki Aviator. Ni urahota gukorwo kiumbukia gatege gaku iguru makiria no kionera hotani munene. Thiri no kumenya rĩrĩa ũbatie kuigirira mbere ya gatege kombukite muthenya wa umuthi ni guikaru wega. Ndureke tukubange muthikiriria maundu maku maikare wega. Ririkana umuthi ni kwega na maundu magikwagirire rucini. Ehi ni umenyete ati thiri ya kuigira ni kura gwa patapata.com. Tukurehire patapata ijagiriria makiria, tugakurehera maundu maingi mega mararobuya mundu wothe. Games ni nyingi biu, ni amukina Aviator, Jet X, Aviatrix na mithako ingi maingi. Thie kura kwa andu metagwo patapata.com na ni mahitukitio ni BCLB license number 447. Muhiare haha atuthomera mohoro na njira ira tugaga njira ndaya kuma hau tuke turekiririe muthenya wa umuthi ari thaa 3 rucini. Mathaa tukiririkanio ni Equity, Ni urabatara kuiga mbeca thiini wa account ya Equity ihinda o riothe. Deposit na ihenya no huthu makiria na Equity Cash Deposit Machines. Kwina makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs guothe bururi-ini. Koguo no deposit nginyagia ciringi milioni 2 o muthenya utegutangika mathaa o mothe kuri muthenya kana utuku. Ririkana ati mbeca cino ucione hau account-ini. Equity, you are listening caring partner. Inoro Roshine. Bunge kũmbanĩra minista wa tene JB Muturi thutha wake kuga kigina kia ũkũria wa matura NGCDF ni mũgarũ na watho. Arĩmi kũrĩa mwena wa gĩcigo Kĩrĩnyaga no gũkũngũiya makĩamũkĩra marĩhi ma igũrũ ma magetha mao ma kahũa na onjoria kũrĩa taũni-inĩ ya Thika Kiambu ni maratetia kĩrĩa maraiga nĩ gũthũkĩrio biacara ciao nĩ airĩtu arĩa mendagia kĩmwĩrĩ. If you sat here as a speaker for 10 years and justify the existence of NGCDF, but simply because today you are not a cabinet secretary, now you start taking your bile to the rest of the country and the rest of the house. Kũngĩkorwo mũndũ arĩtigaga wĩra nĩ hĩndĩ aranĩrĩra na rĩrĩa ararĩaga ndararagia. No rĩu tondũ nĩ uma wĩra mũturi nĩ anĩrĩra. Oka akarũgama mbere ya nduka ona mũndũrũme akĩhĩtũka akamwĩra kisi akamwĩra tũthiĩ ona hihi hagĩũka mũbatari ũcio akiuga akoria nĩ cigana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na rĩu wĩra ũcio ũrarutĩrwo mbere ya nduka ya mundu ni wona ni undu wina urathoni. Nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ thaa 3 mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũteti na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua nĩ amũkĩrĩtwo thingira-inĩ wa iregi nĩ mũgathe William Ruto thutha wake gũthama mwahũ wa Munyoro ũrĩa ũtongoragio nĩ mũnini wa president wa kerĩ Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua wa Maua. Araumagarĩtio nĩ arunake Betty Maina, Sabina Wanjiru wa Chege, Peter Kĩhũngi wa Kangema na Edwin Mugo wa kũrĩa Mathio arĩa megemagĩra mwahũ wa thirikari. Ĩndĩ gũthama kwa mũmbunge ũcio ti ũndũ ũrĩ na kĩriga, kuona nĩ acukagĩrwo mahĩtia ma gũtaganĩria mĩahũ ngũrani ya kĩũteti o kuma hĩndĩ ya wathani wa Uhuru wa Kenyatta kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Mwandĩkitwo Joseph Wachira nĩ araikia maitho na thutha thabarĩ ya Maua ya gũikara atarĩ mũhiũ kana arĩ mũhoro ũteti-inĩ wa Kenya. Disemba tulikuwa tumeanza kuongea na wewe. Ni mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua tarĩki 3 mweri-inĩ ũyũ wa kana. Mwena wa Maragwa rĩngi gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge kĩa Maragwa akĩanĩrĩra gũthama kambĩ kuma mwahũ-inĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Mwahũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrakũrĩkana ta itũngati. Akĩanĩrĩra gũcokereria thirikari-inĩ rungu rwa president William Ruto. Arudi nifanye kazi na yeye. Na thikũ nini thutha ũcio akĩaria na ceceni ya Inoro agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kũrũga kambĩ. Rigathĩ wa Gachagua
nĩ mũrata no gwakinya nĩ ũhoro wa wĩra ũrĩa hetwo nĩ Wanjikũ-rĩ ndĩrabatara gũikara hakuhĩ na arĩa me maobici ma thirikari. Na rĩu mũthenya wa ira ndũmĩrĩri-inĩ kuma thingira-inĩ wa iregi ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo mũtambo-inĩ wa Facebook wa President. Mũmbunge wa Maua rĩu nĩ akindĩrĩtwo kona gũcokereria thirikari-inĩ. Na rĩu kaunti-inĩ ya Murang'a akinyitanĩra na mũmbunge mũtumia Betty Maina, mũmbunge mwamũre Sabina Chege, mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo hamwe na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi arĩa me thutha wa President Ruto kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Haha na makĩhũrwo mbica hamwe othe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo rũrenda-inĩ rũu. Ĩndĩ rĩrĩ ti rĩa mbere mũmbunge ũyũ wa Maragwa araruta kandi ta ĩno. Tariki 21 wa 11 mwaka-inĩ wa 2021 ona thengia wa Maua gũkorwo arĩ thirikari-inĩ rungu rwa kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩyo President arĩ Uhuru Kenyatta, hĩndĩ ĩrĩa Ruto acerire kanitha-inĩ wa PCA Sabasaba hĩndĩ ĩyo President aigwĩkire kũhithũria atĩ wa Maua ona wa gũkorwo thirikari-inĩ ũndũ ũrĩa wonanirie hihi athiganaga thirikari thĩinĩ. Huyu mjumbe wenu wa Maua ni member wa timu yetu. Na mĩeri 3 thutha ũcio tariki 16 mweri wa kerĩ mwaka wa 2022 igongona-inĩ inene kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno akĩwanĩrĩra gũthama kuma thirikari-inĩ ya Jubilee hĩndĩ ĩyo na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA gĩgĩtongorio nĩ Ruto hĩndĩ ĩyo mũnini wa President. Haha kĩũria kĩa wĩhokeku wa Maua gĩkĩyumĩria na kana hihi gũgĩkinyĩria gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte mwaka-inĩ wa 2027 aya kwarũga rĩngĩ kũngĩkinyanĩra gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩ nĩ hamwe na gĩcigo gĩa kĩmbunge kĩa Maragwa. Mũingĩ ũgũthiĩ na mbere na kũregana na thirikari ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩoneka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tũrĩ ũteti-inĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi rĩu nĩ ombanĩirwo nĩ ambunge thutha wake kuga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NG-CDF nĩ mũgarũ na watho. Mũturi arauga kĩgĩna kĩu kĩhũthagĩrwo nĩ ambunge amwe kwĩguna hamwe na bamĩrĩ ciao na ningĩ athiriti ao a hakuhĩ mũno. No mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa nĩ akũmithĩtie Mũturi akiuga arĩ na ũhinga kuona nĩ atetagĩra kĩgĩna kĩu arĩ speaker mbunge-inĩ ya 11 na 12. Ũhoro ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi erĩgĩrĩirwo gũthiĩ gĩikaro-inĩ ũmũthĩ mĩarahũko gũtarĩria gĩtũmi kĩa mbeca icio gũcerithĩrio iria mbunge marenda irekerio gũtarĩ kũmaĩrĩria rĩrĩ merekeire rũtha rũnini. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Rũgano ya kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa warĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Mũturi na thirikari ndĩgũthiraga yatĩra. Mũturi agĩthiĩ na mbere na kwerekeria mĩguĩ yake kũrĩ thirikari. Ndũmĩrĩri yake ya ica ikuhĩ ĩkĩerekerio kũrĩ ambunge harĩa augĩte kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩrĩa kĩramatagwo nĩ ambunge nĩ mũgarũ wa watho na gĩkoretwo kĩrĩ mwanya wa ambunge kungumia mbeca cia mũingĩ. Ndũmĩrĩri ya Mũturi ĩkĩmenererio nĩ ambunge ũyũ arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa. If you sat here as a speaker for 10 years and justify the existence of NG-CDF but simply because today you are not a cabinet secretary and your member of parliament has been promoted as a cabinet secretary, now you start taking your bile to the rest of the country and the rest of the house. Na kuona Mũturi arĩ speaker wa bunge ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 naho anakorwo arĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ, Akenya marĩ na mawoni ngũrani amwe makiuga Mũturi arĩ na ũhinga kuona ndaririe maũndũ macio rĩrĩa arĩ speaker, gũkũ na wangĩ makĩmũkenerera nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo akĩruta thirikari mahĩtia. Nĩ atiĩkire mũnene wa watho nĩ ũtaaro ũrĩkũ aheire thirikari wĩgiĩ CDF. Andũ aya nĩ tũramekĩra nganja kũngĩkorwo mũndũ arĩtigaga wĩra nĩ hĩndĩ aranĩrĩra na rĩrĩa ararĩaga ndararagia, no rĩu tondũ nĩauma wĩra Mũturi nĩ anĩrĩra. Sectors ciothe nĩoĩ kana nyingĩ nĩoĩ ũrĩa thirikari yagĩrĩire gũtwarithia maũndũ, no rĩrĩa abutwo wĩra nĩguo kana statement ya kuga atĩ CDF nĩ mũgarũ na gatiba. Na rĩrĩa aracokire areherio wĩra-inĩ rĩ nĩ tũrakenire mũno tondũ maũndũ marĩa Mũturi ahithũrĩtie tũtingĩkamamenya. Nĩ kuga ũtongoria ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, korwo no tũgĩe andũ ta 10 ta Mũturi rĩ no tũcokie bũrũri witũ harĩa wagĩrĩire. Matarĩirie Mũturi athiĩte na mbere
mbere na kuhingura a Kenya maitho na njira ya kumbũrania mawaganu maria makoretwo thirikari-inĩ. Maya magithiaga na mbere ambunge mathiĩte na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa gũcerithirio gwa kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũkũria wa matũra, harĩa minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi atanyĩtwo gwĩkinyia mbunge-inĩ nĩguo gũcokia ciũria kũrĩ ambunge cia itũmi cia gũcerithirio gwa kĩgĩna gĩkĩ. He'd rather come here after he's disbursed monies to our accounts and come here with whatever evidence to show that that money has gone there. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũgũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na thirikari nĩ yambĩkĩte ũtuĩria makĩria wĩgiĩ thũgũrĩ ya wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ ta higo ĩrĩa ĩrekũĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Medihill kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩcabithĩtio nenda-inĩ aroiga kũrĩ na arwaru kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ta Isiraeli manacenjerio higo thibitarĩ-inĩ ũcio mũgarũ na watho. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ningĩ aroiga ona iceceni ingĩ mũgwanja iria itetĩkĩrĩtio kũheana motungata macio nĩ igũthuthurio. Sam Njũgũna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kumbũka kwa ndeto ciĩgiĩ thũgũrĩ ya ciĩga cia mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ no gũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ndereti hiũ. Amwe a arĩa mekorete thũgũrĩ-inĩ ĩno magĩtarĩria ũrĩa maiguithirio kwendia ciĩga imwe cia mĩĩrĩ yao ta higo na nĩguo makorwo makĩrĩhwo ĩndĩ magĩcoka gũtigwo marĩ na njaĩ cia kĩmwĩrĩ. Amon Kipruto, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23, agĩtarĩria ũrĩa aiguithirio endie higo yake akĩrĩrwo kĩmanjĩka kĩa mbeca. Nilikuwa nimekataa, then kuna siku nikaanza yani kusota kuwa broke, yani sina anything kabisa, yani nikifanya kitu hata sina anything, nikabidi niwapigie nikamaliza ile deal ikoje. Kipruto thutha wa gwĩtĩkĩra arutirwo higo ĩmwe na gũcoka kwamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000. Atoĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna ma mwĩrĩ wake. Nilifanywa operation at Medihill. They removed my kidney, but nilikuwa nimekubali. I agree with them that they will pay me on my 600 and they pay me. Nilienda kuona mama na ndugu yangu mdogo akaniambia mtoto ametolewa kidney, enda muone. Kufika nikamfika kama anatema pofu na ako weak. Jirani alikaniambia alikuwa amefaint na akampea maziwa. I regret because I have always keep my mother. Nimepea mamangu a hard time. Ĩndĩ thutha wa maya mothe rũhonge rwa ũheani wa thakame gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruombire kamĩtĩ ya amemba 12 na nĩguo ĩthuthurie ciĩgiĩ ciĩko ici. Amu nĩ kwaumbũkĩte thibitarĩ-inĩ wa Medihill mũciĩ-inĩ wa Eldoret raia a kuma nja wa bũrũri nĩ mathĩnjagwo na kwamũkĩra ciĩga cia mwĩrĩ hatarĩ gũthingatithia mĩtaratara yothe. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale mũthĩ wa ira akiuga ũtuĩria ũyũ wambĩrĩirie thutha wa kumbũka raia a kuma bũrũri ta Israel nĩ gatagatĩ-inĩ ka raia mamũkagĩra ciĩga ta higo gũtekũrũmĩrĩrwo mĩtaratara ya kĩwatho, ũndũ ũrĩa wakũrĩkanire gũkorwo ũrĩ wa ma amu gũtiarĩ ũira mũiganu wa kuonania kũrũmĩrĩrwo kwa mĩtaratara ya ũheani wa ciĩga ici. Ministry ĩno ĩgĩtarĩria no ĩgũtabania ũthuthuria kũrĩ iceceni ingĩ mũgwanja na iria ikoragwo ikĩheana motungata ma gũcenjania ciĩga. Hamwe na mangĩ Duale atarĩirie nĩ gũkinyanĩrio kwa mawatho ma kũramata ũheani wa thakame oro ũndũ ũmwe na ciĩga cia mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ rĩu na arĩmi a kahũa nĩ makenereire marĩhi ma igũrũ marĩa maramũkĩra ma magetha marĩa mendirie mwaka-inĩ mũthiru. Kũrĩa mwena wa gĩcigo Kĩrĩnyaga arĩmi moigĩte nĩ maratanya no megũthiĩ na mbere kuona umithio nginyagia mwaka ũyũ kumana na mogarũrũku marĩa maratabanio harĩ ũkũria na wendia wa kahũa. Na mũnini wa kamishina kũu mwena wa gĩcigo Kamau wa Maina nĩ ũrĩtie arũme arĩa maramũkĩra mbeca maihũthĩre na ũgĩ na matigetĩkĩra gũkungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme ta airĩtu arĩa mendagia kĩmwĩrĩ arĩa marerĩkana mathiĩte kũu na
gikiro kinene. Mwandikitwo Johnson Mureithi ni aratumenyithia riboti ino. Ni kuonania riu direction ino tuthiete kawa ni gathiete wega na tura hope ona season ino turathie 2025-2026 ona yo ni tukuona maribi mega ma kahua. Ni arimi ya kahua kaunti ya Kirinyaga magikenerera moimirira mega mariti ya kahua ma mwaka wa 2024-2025 guku makiuga kwi ivinda riri mari na mwivoko munene. No vau mbere turari kwite ngoro ona tukuga tutekurima kahua tondu ara mathina mingi bire na twari magatira tutethia no riu ni turona ugu kathiete kangethia ugu na mbere no tukorwe tukithi na mbere na tukarime wega. Akirigiriro gia gukorwo ati ni tugukora na reti ya kugaga ati kahua apa kiro turiguragirwo na mbeca fulani. Management ingithira baue murimi no atuika wa gutetheka ketuge mwaka uyu unlike season ire rathirire thuge tubara tarimi ma mukengeria ni turigo ni tukenete muno ni undu wa maribi na reti ura turarutirwo ni society. Arimi ni mugite moimirira mega mariti ya kahua ma mwaka-ini uyu macungiriirio ni kio kiao. Na thirikari ria giriro gustiro thanda yuge ati ni tubete mbeca ici tubete tondu ni market forces kahua karakora mbei njega koguo murimi ara benefit na mbei ira ikuo no ndi kuona guoko kwa thirikari bandu baku. Akona ici ikubi mbeca nyingi ni gukorwo igicenjania moko na makiria gicigo-ini kia ombunge gia Gicugu, gicigo-ini kia ombunge kia Ndio bamwe na gicigo-ini kia ombunge gia Kirinyaga ya gatagati na kuria gutanyite gukorwo gukionekana airetu aria makoragwo methambite na kwiyunura ta mwanga. Munini wa county commissioner thiini wa county nini ya Gicugu niwe Kamau Maina ni uritie mwingi gukorwo githema bamwe na gukorwo kivuthira mbeca na njira ya yagereire. Hiyo pesa hasikia inaanza kufika leo itakuwa imeingia kwa account, lakini kuna kitu tumeambiwa pale Kianyati na wazee walikuwa wanauliza kwani vilabu leo hazijafunguliwa. Sasa tukaulizana ndio wafanye nini. Sasa tukaambiwa nauliza sababu pesa imeingia kwa nini? Kwa society. Na wanajua ni nyingi, kama ulikuwa na kilo kama 1000, si tunaongea shilingi 1145. Sasa watu wengine wameanza kupangia hiyo pesa vile wataipeleka kwa vilabu. Badala tufikirie vile tutaendeleza kile kilimo, pengine ununue ng'ombe ama mbuzi kama huko nazo na kuku na uweke kidogo ambayo utapeleka nayo watoto shule zikifunguliwa. Najua mwingine ananiuliza tulilima na yeye tunataka kwenda kujipaguza jasho. Siko hiyo jia ya kule vilabuni, kama ni lazima tukunywe maziwa. Kiriboti Nuru FM kuma thiini wa gicigo kia ombunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Inoro rucini Muhia wa Maina tugutirihira kuria mwena wa Thika kuria onjoria a indo ngurani maratetia kiria maraiga ni guthukirio biacara ciao ni iritu aria mendagia kimwiri moigite iritu acio makoretwo makirugama ja mawira mao nginyagia mathaini ma muthenya na kuhingisha aguri na muno arume na riu marenda moerwo makinya maria maringaine na wathono na borithi maraiga ni kwagaga uira wa kumakuruhania na ciiko icio na ona hindi ria manaikio ngono macokaga kurekererio mate kuhingurirwo thitango. Moses Gige na riboti ire ratuhingira mohoro maitu maithaa riri ria thaa 3 barabara-ini imwe cia Thika tauni utuku na muthenya ndungithie muno utacemanitie na atumia na airitu aria marekoirwo wira wao ni kweyendia kimwiri mehumbite nguo cia urathoni na aria makoretwo makirugama mbere ya nduka cia ahuri biacara. Ahuri biacara aya marateta makiuga ni guthukirio biacara ciao ni atumia aya. Uyu ni Alfred Wanyoike. Wambe menye matire na customer koragwo ati maigite handu magwitaga gutega oka akarugama mbere ya nduka ona mundurume akihituka akamwira kisi akamwira tuthie ona hi hage ukamupatari ucio akiuga akoria ni cigana hatiri undu ungi na riu wira ucio urarutirwo mbere ya nduka ya mundu kana wira wa biacara ya mundu ni wona ni wira ni undu wina urathoni. Ahuri biacara aya maugite rimwe atumia na iritu aya makoretwo makihahithia arume ehetukiri tauni-ini ino o makigeria kumauha nigetha kwimathira na njira ya kwiyendia. No acio morura guku tauni uri gukuia wega waroka ndungiiyika riu we wira waku ta werigwo gaborwo ATM yaku ikaiywo ugathi ugaborwo bengi na twamoria moigaga atiriri oni indo ciao marendia twakemera atiriri ona makiendagia indo ciao ri matige kwereria mbere ya matu. Tirita rimwe airitu aya mananyitwo na gukinywo igoti-ini borithi makiuga gutikoragwo na watho mukinyaniru wa kumathitanga na mahitia ma kwiyendia kimwiri. Ahuri biacara aya matongoretio ni Ruth Muthoni makienda guthugundwo watho wa kuramata biacara ya kwiyendia kimwiri. Ningiuria thirikari tuna gitio itweherereire tu ya guko street-ini citu tondu ni maratuthukiria nginya biacara citu. Riu tarire gukora taringi ha hena muiretu umwe kanere ona kana mokio na gikundi ta 5 ri ai ni ukuona mbica yo ndirarehe mbica njega tondu nona taringi customer guka we onka kugura
kindu haha thiini ni murakiona ni nyendagia nginya tumifuta tu jacket tariki customer kwenda kugura ta jacket no ndaramenya muguri uri orendia no ndaramenya kana ona ni ndege kundi ni gikiro akiona ndi wa githomo urakiona hau ona ithuri ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo, rogo ikarire. Panado ni ukehonia gia kwihokeka. Cerera ndukiri iri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubashirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra. Urungithie na mbere wone ndagĩtarĩ. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Vital Animal Health ni makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku, Ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo, rogo ikarire. Panado ni ukehonia gia kwihokeka. Cerera ndukiri iri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubashirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra. Urungithie na mbere wone ndagĩtarĩ. Matuko ine maya, gotire mono.
Haya, ucio tumwitaga Triza wa Zebedi. Triza. Atiriri wakenjira ndikauge ati nini nyandikite ha. Tara. Triza Zebedi. Twari hotu na Zebedi twari mutigacoke kuri kuthira ithuĩ na Zebedi. Ithuĩ nĩ twaugire nĩ ngiri magana mana. Ona ndiamenya timu itu ya Zebedi. No nĩ tũraugĩte tũikio kĩndũ tondũ tũngĩkĩhũthĩra rĩtwa rĩu Zebedi o ũguo. Nona? Zebedi ageragia mũno kengwire gũtirĩ mũndũ. No nĩ arutire kĩremba agĩcoka agĩgĩcokia. Agĩkĩraga kũbia ga kang'eti. Tũtigera Zebedi. Zebedi Ngai nĩ kũmũririkana rwĩmbo nĩ ruo twĩna bata naruo. Na Zebedi no nginya tũthare muoyo. No reke ngwire ma gũtirĩ kĩndũ kĩũru manyoka bi. Ta kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩũru mũno. Niki? Yani it's one of the best things that can happen. Yani mũtumia agagũtigoca kũkamuona gũkũ. Tiga kumuona. Agĩtherema kũrĩa igũrũ ũkamuonaga ofici nene. Atire na bio na ndai na ũru nawe. Na mwacimenya nĩ arĩkwĩraga ithe wa twana. Nĩguo we nawe na gũkũ kĩrĩa. Hadukanye kingo kom. Rwĩreke ngwĩre we kwanja ũkoragwo hana ũguo. We no uthirikie mundu nginya eite we. Niĩ no ngũra bali mkubwa. Asante. No kahituka. Na ithuĩ nĩkĩo muonaga atĩrĩrĩ tũraikara ũguo na Ngai. Horoti mwega. Ndakwĩria atĩrĩrĩ. Ukiona kimezeka ukakitupa. Jua chawe za kikao chukulio. Ntarĩrĩ munene nĩ rĩrĩ. Sababu ngwĩraga atĩrĩrĩ naniĩ. Ta rĩu rĩ he mũndũ wĩ kũndũ. Nĩ ndarenda gũkorwo akĩgĩa na ngari yake ya mbere. Angĩona ngari ngũrũ biũ rĩ akorwo mũndũ mũkenu mũno. Na nĩguo. Yes. Na ngĩamĩoyaga kamĩkagĩra. Hold. Nĩ ngwaragia. Hold. Ndokewekie. Rĩu rĩ ngari ngũrũ rĩ nĩ nogetie mwene. Nĩguo. Akamĩendia. Na ndakũmĩendia ti goro. Hapana. Ona nĩekũheana ngari ĩyo akamĩendia raithi. Rĩu mũndũ ũyũ wamĩona rĩ nĩ akoragwo na excitement ya ngari ĩyo. Nawe rĩ we rĩu wendia ngari rĩ ũkagũra ĩngĩ njererũ sawa ĩyo ya kũnogia rĩ uza nunua ingine. Yes, wakorwo hana mayakuza makosha zaidi. Makosha zaidi. Kumbuka bibi alikuwa naacha bwana ili akufe, lakini bwana nani hawezi kufa makosha. Yes. No ngwĩraga atĩrĩrĩ kuria gone are the days ate muthuri aigua atĩ rĩu agũtete na ciana atĩ akaigua ta gũkinyia mũico tarĩ hau ũgũkuĩra rĩu. Koraigua atĩrĩrĩ rĩu nĩ athuri maraigua na githĩ wenduoria athuri nĩo maraigua atĩrĩrĩ korakandĩki ndakũra nĩ ngũgũte atĩrĩrĩ ngũkũheaga rũgano ngwĩra atĩrĩrĩ gone are those days thikũ ici rĩ ũramisi mũno ũraikara ũkamisi ngari ĩyo yaku ngũrũ ta hiti tiga ta hiti nĩ we ndĩrakwĩra ĩkĩrĩtwo na matawa ma igũrũ pararira ũkoragia Ngai ũmwe atirĩ wacha bwana ĩgacoke kohwo kĩnanda system tiga kũhĩngĩca atumia we gwaku we tiga wacha atĩrĩ wakiambia rĩu konika mĩandũ reke njaria githĩ ndwaria ũkongomaga atia kuria atĩrĩrĩ nĩ ũkũreka njarĩria atumia kana ũkũreka kwaria ndakwĩria you are a men chauvinist ndikwaria mwaka ũhorie igego nyambe ndĩkĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ githĩ ndwaria nĩ ũhe opportunity gũkwĩraga atĩrĩrĩ mahinda nĩ mathiru marĩa mũthuri atĩ angĩeciririe rĩu mwĩciria ũcio waku wa thamanda wagĩte kumanoka heria gĩcagi gitũ thĩinĩ wa sentence yaku hũthĩra rĩu niĩ use me mwĩcirĩrio ũcio hatirĩ andũ a thamanda nĩ wega apologize kũrĩ andũ a thamanda apologize apologize I am an apologetic we mundu wakienda sana atiriri mwĩcirĩria wakienda sana ũngĩrega kũũruta kienda sana wandandũke kuria witũ rĩ ũikaraga hau gakuninĩ na nĩho harĩa hatirĩrĩ atĩ mũthuri ena right atĩ ambokire njario na muthuri nĩ ngatha sorry muthuri nĩwe kĩonereria kĩa maũndũ mothe na mũtumia ateo nĩ mzee wake agaikara hau thainĩ ya cia mũthee. Yes. Ngai mwathani wĩciragia atĩ Ngai ombĩte atumia matehotete mateu nĩwe Ngai no horeragia wan mama ũguo akamera nyoka viorera tarau
Odice ati odice. Wega ni ndire muthuri waku ni ndingigutisha. Ni ndingigutisha to ndire mzee waku. Riu nani hari mundu ndiratisha. Sasa nake agatishwo ni maica bake. Atiriri thikiriria kwire. Hindi yo mutumia ateagwo ati ni muthuri ati tondu society ni yo mutumia ni mundu wa kurira atigwo na ciana ati ikare o hau o hereirwo ta ngunde yo hereirwo kanurigi nginya yo horo ndiamenyire ni yo horwo. Mutumia ucio riu ni ahotire kumenya atiriri rucio rwakwa rwina Ngai akineana kwi Ngai akihikira Ngai na akiingira mugunda neguo makwiraga ni mahikire Ngai akiingira mugunda akehurithania arokaga gikomba akaroka ka mukunji akaroka marigiti agacoka gatuika ati no mutice ciana iguthomo ricemanagia nacio uthiete thibitari guthecwo cindano. Undu uria mwega ni atiriri o kuu muthiaga ona inyuiri mutithiaga kuri hiti muthiaga kuri arume tutina nu wakura tuthi kuri arume kidogo ithi ndwaria ngirite na atiri no ni ndoko ni miss quote kuria you cannot miss quote on Wednesday ndiri handu ndauga uguo ndakura atiri turathi kuri arume eni ona nyumu ikona arume ko hawa igwa hatwagweta arume hau wetwa kura atiriri we niwe watwira atiriri ngari ino nguru itakiri na value rate ndamiendi kwanja ni gutemanga ndamba ndathimirwo ikiro ndageturwo niki wakora ndathimirwo ikiro haria ndageturwo niki mafutani ndakigurwo ni ndirango ndathimirwo haria ikiro eri ndutigane nayo ndirango ucio ndakwira ati ndugitigane nayo no ureke ngwira mukabukuru sorry muthuri mukuru acokagirwo na maitho nitokinywa mbere acha mutumia acoka kwa woi nari koro kaba karia gakwa gathuri gatumia ona mugikwe ugire mukamukuru acokagira acio ni agikwe hindi yo ambikwe cimarauga mureciria ni nyumurambirie obani ti hindi wa mbia koguo ti ati ni kindu kieru ati murakira ko ubani waturaga kuo kunya ya mandiko tigari winyu riu koguo ati riu no utice mutumia ati ni wobana na ndurathi kumba njogu gwira gorombo mutumia atiri eni to gicenjia tariri to no gikire nguo na rucio no kana nguo na rucio eni gikimihura nayo ume na rucio rungi no kenayo na mwaka no kenayo bas tukihorere bas atira kiri yakwa no ndukaga nacio koguo mutumia hana nguo acha ndeuga hana nguo niwe uri atamakareke ngwire we tondu nwendaga guthinga we ni gukwira ndakwira atiriri uti tutira mai guku ithuĩ atumia what are you nducoke nyama kima kwanjire nako atiriri kuria ngurie nwe ni atumia igana matetwo na thaa ici mĩciĩ yao ĩkarũgama na kwanja marathiĩ wega na mĩtũrĩre yao nĩ kĩrũgame biũ ona ĩrũgame na itugĩ atĩrĩ kora kĩrakara no wakĩturwo nĩ ĩrũgame na ĩrũgame nginya na itugĩ ona ngwĩre ũteaga mũtumia wa twana tũtũ tũtatũ tũna tu ukona watu nana na ni sawa no kodari muthuri reke ngure agakuhiria na maica ugathia kumwarira nginya kumuhakagara ngindo aroke mwamburaga njue alafu ri kule ureta kai muri we reke tuthomero batha we chuka sana kaningi wakirakara twakwira city ai reke tuthomero bathako hara tuke tuthie kwa MRM refari mwenyewe ni mukinyu nigetha nawe ndimwirire o twende kazi musesaji Mutuva wa mathako. Nam timu ya Kenya ya mubira wa maguru athaki matakiritie miaka 20 niyo ikaine ta Rising Stars muthenya wa ira irari na kanya kega ga kunyonera kaviaro no mutongoria wa bururi William Ruto rĩrĩa manacerete thigiraino iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kunagĩrĩrio bendera ya bururi magĩthiĩ gũthaka mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa bururi-inĩ wa Misiri. President Ruto aramerĩire wona makinya thĩinĩ wa faina ya mbĩtĩka icio nĩ agekinyia o nginya bururi-inĩ ũcio wa Misiri kuona magĩthaka na kumera gũtirĩ kĩndũ matarĩ na kĩo gĩa gũtũma makinye thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩa final. Proud to host this great team. I must say right at the onset, congratulations to Team Under 20 boys from Kenya. Already you have made history that this is the first ever Team Under 20 to qualify to play in AFCON. That in itself is a pride for us as a nation, and it is a mark of confidence that Kenya and Kenyan talent and Kenyan young people have what it takes, not just to excel in our nation, but also in our region, and as it is, excel globally. Ruto aramerire thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra timu ĩyo ya mbeũ njĩthĩ arĩa marathiĩ makuĩte mwĩhoko wa bũrũri wa Kenya. Byron Ochieng,
In honor of this team, I'm handing over this flag to you so that you can fly it high. And I look forward to receiving this flag from you. You promised me that you will surprise the world. Did you? Yes. My very best wishes. Oho minister wa mathako Salim Mvurya ni aragathiririe timu iyo ria mathakire wega thiini wa mbitika cia kugata tigiti ucio na gutuika timu iria yari ya mbere kugata tigiti ucio. You all the support. I'm very confident, from what the captain has said. Even though the group is touted as the group of death, there is no death there. It is a group where you can win, and I'm sure you will win. It is a good prelude for AFCON and CHAN, and therefore I have no doubt that this team, Your Excellency, will measure up to the expectations of Kenyans. Kenya iri thiini wa group B hamwe na njorua cimaita mugwanja hagitero kia Africa niyo Nigeria, Morocco odumu na Tunisia. Na thutha wa kiama kia mubira maguru gitero-ini kia Africa CAF guteaniria draw iria mekite hau kabere thutha wa bururi wa Ivory Coast gukorwo kieheria thiini wa mbitika-ini icio. Nacio mbitĩka cia UEFA Champions League ikinyire na semi-final igathako mweri 29 na mweri 30 mweri uyu ni thutha wa kiama kia mubira wa maguru thiini wa gitero kia Ruraya kuga mbitĩka icio ri gakorwo igithakwo and timu igacoka gukorwo igicokerana thutha wa kiumia kimwe na muhotani agakorwo kingire thiini wa ikinya ria final kiharo-ini kia Allianz Arena muciĩ-ini wa Munich bũrũri-inĩ wa Germany. Kiria andu marathi na mbere na kwĩyũria ni hihi kana mbitĩka ici cia final igakorwo iri ya El Clasico, yani Barcelona na timu ya Real Madrid na no hage mama hau kitwa ma gorida ko kiyumi kivia no the kimena kite mbitĩka cia Champions League angikorwo Arsenal ni gukorwo kiroma nguo haria atari horo na mahote timu ya Real Madrid. Uguo ni kuga timu ithano cia mbere cia ligi ya Ngeretha ciina mweke wa guthaka thiini wa Champions League na no ciongerereke makiria nginya timu mugwanja angikorwo Arsenal ni ikainukia gikombe kiu na maria mugukorwo makiringi hari timu ici ithano njega undu ronekana ndungihotekeka na kana Manchester United na timu ya Tottenham Hotspur imwe yacio ikorwo gikuwa gikombe kia Europa League. Ligi-ini iria ingi na mweke wa gukorwo kiongerera timu thiini wa mbitĩka ici ni Serie A ya Italy odumu na La Liga ya Spain. Guku Bundesliga ya Germany ni maragire mweke wa gukorwo makiongerera timu thiini wa mbitĩka ici na maundu haru-ini ni bamba moto sana. Njite kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Reke tuthie kuria kwa MRM nigetha twambe tugite nyumba cito na mabati ma Covermax. Ibe Covermax raugire ni box profile kuma kuria kwa MRM niyo mabati rolling mills kuria ukuona mabati mena double coating technology maria megukuhe service miaka mugwanja utari wegio utari wathie kugura mangi utacenjetie ni tondu rangi no uria nduguitika ugemu wega wa gari were kwa RM classic, beautiful. I'd rather make kuraya na gukui ni mari ona gogemu wa nyumba yaku rangi ukwenda uriku ni umenyete ni mokaga na logo ya MRM ni gutigira ati wendo ngihingika thoko noguo niguo umenyaga mabati maku ni equality no ririkane ati wenda kumekira solar ni mekirikaga wega muno ni tondu uria mombitwo na kwoguo riu riria weciria we mwako 0788202020 na kuo kuria rwenda-ini ni www.mabati.com/warranty ukamenya uria maundu maikarite wagita ni wagita. Ndathie kwa ndo kana ndathie kuria gwa Kafu ni makoretwo magikwariria we muthikiriria ni tondu wa gucenjia mwikire wa maundu riu ndurabatara kuma ofici kana utige busy schedule yaku uthio geke shopping ni tondu Carrefour riu ni makari na application ya kugura indo cia nyumba ya kugura indo ciothe ungikorwo ugibatara indo iria tugaga indo fresh no niguo guikaire
muthikiriria ni ukwenda kugura indo ciaku narua na mituki wewe muciari we mwandike ni hotaga gukorwo kiinuka mathaa megera wite kisavi wendete gwika ma shopping mako kwitukira online riu Carrefour ni makuroboite na njira njega ikinya no rimwe kwamba ku download Carrefour app kura kwa Play Store kana kwa App Store na toguo tu ni ukuhota gukorwo giteithika riu ningi Carrefour ni makinyite kundu gwetagwo Ruiru ni makinyite Kenol no hote gukorwo gitia shopping yaku na gukinyira moja kwa moja no nigetha tukunengererie kindu gitagwo twina voucher ya ciringi 3,000 e-voucher ya ciringi 3,000 no ginya utwire experience yaku weka shopping na Carrefour app ihana atia no menye ni turarumirira wega kahora Carrefour mundu andikaga CARREFOUR app ni APP Carrefour ni CARREFOUR uguo niguo yandikagwo ambiriria nje yaku uguo nituthiaga kundu tari Muru Waiyaki Way Kikuyu Kiserian Kitengela Rwai na Juja ungenda gukorwo gika shopping yaku tamenya ureka urio haria wikarite na Carrefour application me download muthenya wa muthi gura shopping ucoke tuikirie experience yaku tukunegererie voucher ya ciringi 3,000 moja kwa moja nitungarire nituraigwa ta energy thire nathi reke twabe tuthie kwi Nyox atuhende to njega ithu twaingera kuria gwa Pepsi tulisema sasa kenyuo ni Pepsi gukena toi hamwe ni Pepsi kuria raji tuikurukia ni Pepsi ciana cie mucii inyue Pepsi riu maundu mothe magakorwo me mega when you celebrating ria muikarite handu mukiaria ciote ti Pepsi ria muraria cia kihiko Pepsi riu guku nikuo turakwira we ukubatara o gukorwo bibangite nduke na kwanyu wathie ta thiuge urenda thota waku wa Pepsi ni tondu riu guku ukunyua na ukene na arata na ni thogora munini muno na ukenere tugicoka tuyoka turore nginya mithemba ya Pepsi na nigetha onae wanyua ugakena na iguru ria uguo tukumenywa nyumba citu tukimenyaga ati ni egite wega na kugitwo kuria igititwo na kuigititwo na mabati ma kirathi kia iguru maria matonukaga matibindaga matiguma gatigacaga ni tondu uria makitwo tukwiraga double tech kana coat technology ati mahakitwo rangi ya mbere na makahakwo ria keri kwoguo ndungituika wa kuona ati ni maitire rangi ndiria marathie na mbere na gugutungatira riu nyumba yaku ndureke igeme wega twakwira atiriri riria wecire horo wa warranty ni miaka 7 na twauga Covermax maya ni mabati kuma kwa MRM wathie duka-ini tigati kuga ati urendo mabati apana wagita tukwiraga ni wagita na 0788 2020 namba ya MRM nigetha uhote gutwika ati ona eno wakenera utungata wa mabati maya riria turario horo wa Covermax tugaga mokaga marangi matiganete wega utiganete oro ndumwe na quality no raihu tiganete ni tondu wake we angikorwo ni ukwenda nyumba mwanya na iria mabati maria mombetwo ma mita 3 2 na nuthu kana 2 kana 2 no hote gwakirwo maraihu kuringana na wendi na ibataro riaku kwoguo wecire mabati tugaga ni Covermax kuma kwa MRM wagita ni wagita Carrefour ni makoretwo magikwenderia indo ngurani indo fresh ya nyumba kana ni spinach kana ni matunda indo iria ciothe huthagira cia gwaku mucii ungikorwo ni kwenda kwigura indo cia nyumba riu ta mutumia utensils ungikorwo ni kwenda kugura bedding orodo na washing machines orodo na TVs tathi hare ha Carrefour app ungikorwo kwenda irehwo wabici kana irehwo gwaku mucii o haria ungienda ni urareherwo imwe kwa imwe muikari wa Ruiru na kundu gugwitwo Keno tamenya warikia gwika kana warikia gwika order ni urareherwo indo icio ciaku wina Carrefour application undu ria wi bata no kumenya ati ni tuthiaga ku delivery Muru town na icigirira ciakuo Waiyaki Way na icigirira ciakuo Gikuyu na icigirira ciakuo Githeri na icigirira ciakuo Gitengera na icigirira ciakuo Rwai Kamuru na Jos kana Juja Thika Keno Tatu City Makongeni ungienda gukorwo gika shopping yaku na ihenya download Carrefour application wa download weti indo cioke moja kwa moja no tuikirie SMS yo nigetha tumenye experience yaku ihana atia ambiriria anje yaku na CARREFOUR
application ni app app ucoke utwire uria weka na wandike ritwa riaku na namba ciaku cia gibande ugutumirwo angikorwo no nginya ukorwo wina Kafu application nigetha utumirwo wana watumirwo eCitizen mekota guthie na meke uria mekaga uhote gukorwo kinukana 3000 voucher voucher muthikiriria wanda gwika shopping wenda kuhuthia maundu carania na Kafu app me download muthenya wa mothe na ni kuhota gukorwo wikaire wega noguo niguo kuri muthikiriria bia nacio twina cio umuthi ni muthenya wa Wednesday na kuna mufira munene gatagati ga timu ya Arsenal na timu ya Real Madrid ndirauga ni kwega ni gukwagira no wende kwagiririo maundu maku no wende kwagiririo muturire waku na turathie long weekend ni tondu kuma Friday Saturday Sunday Monday andu megukorwo mahurukite no wende tukunengere ciringi 500 na ciringi 100 unginengerwo mbeca icio ngikatia ni hitukine BCLB license number 241 wa thimu yaku guthuka ha M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 wewe mbeca-ini o ringi wa thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 ugakorwo ri mbeca nyingi. Genson Kamau doria kiuria kihuthu ni downloadete Kafu application agikorwo downloadete Kafu application me download orori ukume download kuria kwa Google Play Store kana kwa App Store wa download ucoke weterere tukorwo tugikunengerera e-voucher ya ciringi 3000 wega wa Kafu application urareherwo indo wi wabici kana wi mucii kuria ungienda warikia kuoda wi kundu gwitagwo Keno kana Ruiro ungioda wi kundu gwitwo o haria ungikorwo ri ni marakurehera indo icio wa mbere ikinya riega ni gukorwo downloadete Kafu application ria kere ni gukorwo kioda indo na Kafu application ria gatatu ni gukorwo kireherwo indo icio na ningire wa kana ni gukorwo gitwikiria message wa odari wareherwo indo ri wona experience yo atia ndiraria mundu wi haha ndona anyandikire message ureto Genson Kamau no ginyo korwo downloadete nigetha tukunengererie kana voucher kuma gwa Kafu ku download Kafu application na uguo twakwira kwa Google Play Store na kwa App Store o download wone mawega ningi turakurehera indo o haria ungikorwo ri na turagura indo cia nyumba indo fresh tukagura ma TV tukagura ma washing machine tukagura beddings tukagura indo cia nyumba na ni ukureherwo o haria uri muikari wa Ruiru na Juja ni hinda ria kuria kuhuthira Kafu application uteithike na ithu tugutuge na mbegega iheo mwaki kuma kuria gwa Kafu twina e-voucher ya ciringi 3000 wona warikia ku download na wode maundu maku ni mekwagira reke tuthie kuri Mwaki Njorua atwakire nyumba Mwaki Njorua sio tujenge nyumba riu ri ni reke kwire wega wa mwaki wa nyumba ri taru weri ugicoka gicagi ni urenda gutigaga statement wakire itha maitu wanjigo kana gaku ga gukinuka gicagi gathono haria muriukaga muoka kunjerera na riu nona tondu wa kamurezi and call ndangigiuka ati oraikare o uguo handu uguo ati handu nyumba riuraga nona kamurezi and call amenyerete riu maica maya ma modern ways ugathie gicagi ugakatuka nyumba kega no ukoe na ihiga no kuroke kama mabati ta imagine no uhote gwaka kanyumba everybody akaugaga wow o mundu aituka kauga ngai ni kwa guku ni gwakuria uria wa Inoro ni tondu wa mbere tu mabati turia wikirite ni mabati quality rangi mwega uronekana wega we ni njui ndwendete bright colors koguo ni kwenda kara keho weka horeru kadala bit ni tondu nigetha we nuona maundu maku riu ni ugutuma matumia makome a bit bright ni riria wa mathesa haria matagire guthecwo riu mabatita macio andu othe itura ri mariganaga wow dio wow ucio ni muci iyo ni nyumba kagwa ikara atia waikara uguo kaigwe kwega atia ni umenyete nona mabati maya ma box profile metagwo cover max amakoragwo mombitwo na technology ati ya two coat nona ria double coat ukakaria ya beteru aria tuhakagwo rangi ici cia andu arari uthia ukakwo ria ya mbere ukakwo ria ya keri ino nani uhakagwo ya gatatu nginya ya kana na igaikara nayo riu igakuhe service onayo kirora uguo mokori ni ukuga mameyo ni ndore mameyo ni ndore kana rauga ate munene uguo auga mameyo ni ndore
Wameo indo iroretwo na irora ria magegania ndio na nikio kuona nginyagia twacio ikogema riu kura kwa Mabati Rolling Mills mena Covermax meatukwiraga riu warranty ni miaka 7 ona we guhetwo guarantee ya miaka 7 thiku ici ndia kuona iko imwe itirakinyo na iri ona omwe koguo riu imagine mabati mara ati we lasted longer than your marriage ati mabati maitiri ni mabati maikarite magaikara yes miaka 7 na nimokaga na logo ya MRM nigetha ati ungitwika nwagia thina namo utacangire hani twendaga gutheria tiningi ati uthio urari ukimahura na ndarama ati nigetha ati mathuke uge ni Mabati Rolling Mills aca riu nimokaga na makorona magatwika ati mekuguthondekera na gwacha gwatwika hatari na thogora ndubataraga kumakarangi koguo wagita bas muthikiriria reke twambe tucoke o haria ngukwirite nitwarikania na maundu ma nitwarikia kuria kwa Carrefour tunda gucoka gwa Pepsi nigetha tuhote gukorwo tukinyua soda Pepsi ri nyoka fini ikaraga gikuririkanagia ati ni mahinda ma birthday mahinda ma kwenda kuigua no ndago ikigua wewe sawa wenda kuigua we set wenda guikara yani we mundu urobwetio wega nikyo tungienda gukurikania ati riu Pepsi ni marakuhe mweke wa gukorwo gikara wega na njira njega na nikyo tungienda muthikiriria andu ni manyotire ni kwenda kunyua gathota ugi celebrate birthday mabash kuria kwa mucie waku arataku ni mokire kani uhiki wewe jamaa wa ma flavor Pepsi ni gukoragwo kurobwetie mena Mirinda utikoragwo na flavor gita flavor ya ungienda ugo ni kuga wewe wendete igego riendete shukari no wende Mirinda fruity orange lemon green apple na pineapple waingira duka hida riu ringi Mirinda ujibambe nayo guku ni gwa Pepsi maundu maku magire ndarikia hau ha Mirinda gwenda guthie hari soda kana ndenda guthie handu ya Pepsi ingi etagwo Mountain Dew ino ri ni ria kuri andu aria mendete maundu maria ma outdoor wendete guikara hingo ciothe wihaririirie wendete koragwo mundu wa ma energy ku dance hapa na pale ni tondu wa maundu ma trend setter ungenda maundu megie mithako gutiri undu ungi muthikiriria ungenda maundu maku magire na we ni uramenya uria wikaire tareke tukuririkanie horo wigie kwigurira guko na bege we mundu gira tie Mountain Dew na wana Dew maundu maku ni mekurobũyo na njira reka reke twambe tuikirie hanini ndagika ĩno ĩmwe tugicokereria tuke tukunegereria ciringi 1000 kana mbeca ici twina cio cia Mpesa Maisha rine wakana muciari ena maundu maingi muno angika kwiharira ni tondu wa shopping orodo na school fees iria iroka niamu ni agugibatara mbeca moko nikio turathie kwa andu metagwo Mpesa Maisha nigetha ithue tukwire uria ukwihotanira ni undu muhuthu tu turihe bithi twike shopping ona tuhote kuhuruka okwe thimu yaku kuingire kwa Mpesa pay bill number wikire 525241 account name ni kiugo inoro wikire ciringi 100 ukorwo wi muhotani giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 Mpesa Maisha ni njitikirie na telefoni BCLB license number 241 mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM ene ngari ingi mamenyaga tairi cia ngari ciao nĩ thiru rĩrĩa marugamio nĩ mũthigari na mera tairi icio nĩ thirumbano o ta ũrĩa kĩratũ kĩrĩ gĩthirumbano gĩkoragwo kĩrĩ ũgwati kũrĩ mũgĩkĩri ũguo no taguo ngari ĩrathiĩ na tairi thirumbano ĩkoragwo ĩtariĩ ũngĩona ũgwati nĩ ũrenda kũhanĩka mbere yaku na ũhinge ngari yaku bureki ngari ndĩngĩrũgama no nginya ĩkurutũke na ĩgũthe kĩrĩa ũgwĩthemaga kũgũtha gũtwarithia ngari na tairi thirumbano barabara-inĩ ĩno tenderũ ngari yaku ndĩngĩhota gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndĩrahota gwĩkinyĩra thĩ ũrĩa kwagĩrĩire na wahota kũnyororoka na wĩkora wĩingĩrĩte mũtaro we mũtwarithia wa ngari kana we mwene ngari he ngari yaku kĩratũ kĩega na nĩkĩo tairi ĩna mbano njega na wona tairi nĩ ĩrakuhĩrĩria gũthira mĩcenjia narua na mĩtũkĩ ndũgeterere nginya ĩnyoroke ta rũrĩmĩ nĩguo ũmĩgũrĩre ĩngĩ we ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ njĩtagwo mũgĩkũnjo mataro megie ugitiri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM
na 52 na nä kå rä kä rä ria tå rarä kia ciringi ngä nenge ciringi ngiri hä ndä ya kå neana ciringi ngiri igana nä tå kwenda gå kå nengereria mbeca kä må thikä rä ria ingä ra kwa M-Pesa paybill number 525241 kushine yoshigereria ruo ruria nie njiguaga ndigua ruo ndinakoria kandu iguaga ruo. You did not perform well in your exam. You see, wanjuria kiuria ukwendaga gucokeria ne njiguaga ruo ne njiguaga rwimbo ru na ngaigua ruo. Was it so hard? So ukwendaga guteithika ate na rwimbo ru to ukiuria ndoria utinda ukukindisa Gira miaka yakwa ni no ujikire maitho. Ugithio kigire mbia cia kuru. Hai mundu atondekera hatiriri by the way. Now that you have mentioned, yes. He mundu atwira atiriri, Jeff Nanyox, pesa ya wazee inachelewa sana. Woi, geli aliai nigetha tuteithiririo. Uma andu acio mekaga andu akuru uguo niki. Kiu matokuga ati. Ona mere no magakura. Matikabatara ici. Ndakwira uguo. Oh, susu anyu. Ruse. Yes. We mwega. Bono. Jitagwo Jeff kuria wa Inoroi. Na twina nyokabi wa kata. Tagaithia Ruse. Ruse. Alright. We mwana riko. Obadatia. Atiriri. Turakuhurira ni kuingirite kware mbeca maisha. Tukwenda gwikira ngiri igana rimwe akaunti-inĩ ĩyo yaku we. Ini. Sawa. Ngai. Ara ndingĩhota kũgũcokeria. Ndanetekia ithuĩ. O ndaretekia. Ngai. Nĩguo na njokandaga atĩa. Amenya rĩu ũcio. Rĩu niĩ ndakĩrigwo niĩ ndirĩ kĩndũ ngĩkĩenda. Ngwendaga kũmũtuga kũmwenda. Ngai nake no. Na nona nĩ Easter nĩ ndĩrenyihia. Wenyihie biũ na wa. Nĩ ũndũ wa Jerusalemu. Waja gũtirĩ wa Jerusalemu ũgathiĩ. Niĩ. Ndũrĩ kũndũ ũgathiĩ. Naga. Ona ni na. Nona niĩ. Ndũgakwĩre nawe mbere ngakongumĩte thu. Oi gũtirĩ niĩ tũtirĩ handũ tũgathiĩ na mwĩhia. Ngakorwo ũguo theke. Gũtirĩ handũ tũgathiĩ na mwĩhia niĩ. Ithuĩ tũrĩhia matikona mũthamaki. Ithuothe tũrĩ nginya gaka nĩ kamwĩhia. Kau aca gaka nĩ qualified gaka nĩ getĩkĩrĩ. Rĩu rĩu eko niĩ ndĩ mũhia rĩu ũyũ ũkiuga nĩkĩ. Rĩu mana ũũ nĩ gũcemwo nĩ ngoma. Ti mwĩhia nĩ mwanake mwega. Pio ũyũ rĩ. Ũyũ hana mahoya marĩa mamu wa Gĩkonyo rĩ. Ndũgakĩmake mũrũ wa ithe witũ na nĩ ndokĩte hana ũguo. Na mothe nĩ niĩ itahoragĩra. Ũrogotagwo na gũkũ bara. Ndĩka atĩa ũkandogota wako ni hoho. Karibuni sana. Come on. Haru. Yes. Kundu gwetagwo Thika kwina bara gatagati ka onjoria. Na onjoria yake. Gũtirathiĩ wega kũndũ kũnĩ marahĩtĩria andũ acio mũno. Na onjoria yake. No thoko ĩyo nĩ ya tene mũno. Ti hĩndĩ ya mbere. Mũndũ arũgamĩte nduka-inĩ ĩrona mũthaya kĩrũgamo kaigua. Kũgũra. No ũru mũno ũguo. Nĩ ũru mũno ũguo. Arega ũkarumwo. Na atumia acio mako by the way njĩrĩgĩte taũni nyoka bina ndiakũheire ũhoro ũcio. Yes. Harĩa rĩrĩ. Nona taũni harĩa no fire station. Barabara ĩyo yumĩte fire station ĩkaharũrũka all the way Mombasa ũguo Coach ũguo. Ndamĩona. Ngĩcemania na arĩa makoragwo na hau ũguo. Acio rĩu onjoria yangĩ. Tiga rĩu kana onjoria piũ kana aya angĩ. Aya angĩ. Atau nĩ moĩ nĩ ngoragwo na makamera rĩ. Makĩnjĩra Jeff twagũthaitha. Twagũthaitha twagũtandũkĩra nguo.
Mandugatuoe. Ndikamoe. Niguo maji. Thank. Nikwenda kwaria tondũ mũthĩ nĩ twarehana igũrũ. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ya mayo wĩra wa brand ambassador. Ngoja kidogo. Rĩu rĩ, nĩ ndiakĩmatigire ũguo. No nginya ingĩaumire gacai. Of course. Nowe ũgĩkĩinũka. Ndiwĩri ningĩona ona agĩkorwo no ũkĩrũgama rĩ. Kĩandiga gũco. Ũrakorwo gũcaputi wĩra no ngĩkĩrĩa stock ona. Wĩra kũratuĩka noguo wiki mũndũ atindaga agĩtungumania. No kainũka na mbia na stock. Tirarega nĩ indo ciao marendia. Ĩyo nĩ story tarĩ njega. Anyway, rĩu rĩ, Nyokabi by the way nderwo gũithe by the na iretu acio. Arĩkũ? Niĩ nĩ ngũmageithĩka na rwendo. Ona Karen nyamũraugire nĩo mangĩmũhe kura. Nĩ iretu wega biũ. And they are beautiful girls. Yes. Rĩu rĩ. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, it is the oldest trade. Kuma hĩndĩ ya Jesu. Tirigo no mabũrũri mamwe nĩ legalized. Tarũ ngĩthi tarũ tondũ tũthiaga Thailand rĩ. Nĩtũcokagĩria Ngai ngatho mũno twakinya kũu. Tene. Kwa 1,500. 1,500 shillings. Tuthiĩte tene tũrĩkĩtie. Haya, reke tuthiĩ moja kwa moja by the way kũu nĩ njĩtĩkĩrie. Tuthi mabati-inĩ. Ngĩthiĩ Thailand ndangĩrarĩra. Nona ndanyitania na itoi. Aya, reke tuthiĩ tuge atĩrĩrĩ. Kũrĩa kwa andũ arĩa maragita nyũmba nĩ waka kabangalo gaku kega, wenda rĩu kũgita wega, nĩ wahũra mbaũ, nĩ warĩkia, ũrenda gwĩkĩra Covermax. Covermax nĩ mabati makuma kwa Mabati Rolling Mills, na tũkwĩraga wagita nĩ wagita. Na ũrĩ kũgita mũthikĩrĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo maũndũ maku makĩagĩra. Maũndũ mana mega. Ũndũ wa mbere na double coat, ũndũ wa kerĩ na warranty, ũndũ wa gatatũ ĩronekana kũndũ kũingĩ nĩ gakũhonokeria mbeca, ũndũ wa kana na wa mũico nĩ maronekana kũndũ kũingĩ. Namba nĩ 0788 2020 0788 2020 ugakorwo wikaire wega. Uguo tucemanie muthenya wa ruciu nĩ Thursday. Ndĩrerwo ngũgeithia mũno by the way. Nĩ mũthuri mũrata. Ũrĩkũ? Ũgwĩtwo Kamau. Kamau? Wa Tibbs. Kamau ndimo tutire twacemania nake. Ndimũĩ by the way. Nĩ mũwaine. Ndimũĩ. Kamau ndimũĩ. Nĩ mũwaine. Kana twacemanĩtie nake hĩndĩ twarĩ kũrũgama na Mujane. Mũno asa. Ũrĩa wa Tibbs College. Ndimũĩ niĩ. Oya Ngai ndimũĩ. Ndimũĩ. Kana nĩ twacemanĩtie nake njohi-inĩ mũnene. Nĩ mũwaine mũno. Tondũ Kamau nĩ njũĩ nĩ mũhonoku rĩ. Ndiramũririkana. Nĩwe director kũrĩa Tibbs College rĩ. Ũkĩmũgeithia mũno wake. Mũno. Tũrateretangire mũno tũraragia ũhoro wa economy na arakĩnjĩra every sector is bleeding. Araugaga twarie mũno cia economy nĩgetha atĩ ona aciari mamenye atĩ ona to ciana iraremwo nĩ kũrĩhĩrwo bithi. Nĩ kũritũ. Nĩ kũũru mũno. Ngai atũririkane na atũrathime na ũkiumagara no gĩcoka rĩ ndũgakĩinũke moko matheri na ũgĩgĩthiĩ ũgĩkore andũ aku ũrĩa matigire marĩ andũ wega, mũthuri na twana na andũ acio angĩ othe na arata aku mageithie. Asante sana. Ate? Ndakũtũma ngeithi serious nawe nĩ gũtheka ũratheka. Ngathiĩ ngĩrũgamia andũ ndĩmageithie ngeithi cia kuria. Nĩkĩo ndagũtũma kwanyu, ndinagũtũma na kũu barabara. Njũkĩria rĩu mwanĩki. Haya, nĩ sawa. Thaa 4 cia rũcinĩ mathaa tũkĩrĩkanio nĩ Equity CDM. Nĩ harĩ njĩra njerũ ya kũdeposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Deposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity na ihenya makĩria wĩna macini ya Equity Cash Deposit. No deposit makĩria ma ciringi mirioni 2 o mũthenya na mbeca nĩ ironekana akaunti-inĩ hau. Equity mena makĩria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM
ngomenyithie mohoro maitha rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Athuri a matũra rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ marĩa mokagira marĩhi manini kuma kũrĩ thirikari, no nĩ wona mũtaratara wa watho wahĩtũkio na gũkindĩrwo nĩ mbunge mendekithia macio nĩ hĩndĩ maratabanĩrio cikaro cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ nĩguo gũkũrana itemi rĩa athuri harĩ wathani wa matũra. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Jathani Kamau, nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari nĩ yambĩrĩirie gũtacokia makinya ma gĩkatiba gũtambũra athuri a matũra na nyũmba kumi harĩ wathani wa matũra. Arũgamĩrĩri mĩtaratara ya thirikari itaro-inĩ nĩyo Regional Commissioner na County Commissioners mambĩkĩte cikaro cia kuoya maoni ma mũingĩ. Kate Mwanza nĩ Regional Commissioner wa Nairobi. And we wanted to carry their views to the national level so that they are incorporated in the policy, but everyone is agreed that it is necessary to have village elders. They have been part and parcel of our societies and they play a very, very key role in the management and the administration of the lower administrative units, which need to be recognized in law. That is the village unit. Thĩinĩ wa ikaro kĩrĩa kĩratabanĩirio cukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Pangani gũkũ Nairobi, ũrehete athuri a matũra na nyũmba kumi kuma kaunti cia Nairobi, Kajiado na Kiambu. Nĩ maugĩte o kuma tene athuri a matũra makoretwo marĩ itugĩ cia bata harĩ wathani wa bũrũri, na koguo nĩ mabatiĩ gũkũrĩkana nĩ gatiba na ningĩ maheagwo mbeca nini cia kũmahotithia gũkinyanĩria ũtungata wao wa gũthikĩrĩria na gũtuithania mathĩna marĩa maragũmĩra mũingĩ matũra-inĩ. We also got the views that these elders existed pre-colonial days and they formed the governance structures, systems, where they dealt with all types of disputes in the community. They provided guidance to the society. They are custodians of the norms of the societies. Mendekithia maya maronganio kũrĩa megũcoka gũtwarwo bunge-inĩ ya bũrũri. When this policy passes, it will mean that formally kiona village elder akofanya nini? Ako recognized. Very good. It's all to education. Then when it goes going na kama serikali itapatia kitu kama stipend ama allowance itaeleweka. Sasa itakuwa ni kabisa bunge ikipitisha. Kwa hivyo iangaliwe vizuri. Nimepitia hizo sheria, naona mali kidogo tu ndio inahitaji kurekebishwa na sikurudi kule ndani. Sisi tu wakati tunatoa maoni yetu tutatoa maoni yetu. Cikaro ta ici nĩ citabanĩtio kaunti-inĩ cia Uasin Gishu, Nakuru, Garissa, Nyeri, Mombasa, Githumo, Machakos, Kakamega na Meru. Ngeriba wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi a kahũa makenereire marĩhi ma igũrũ marĩa maramũkĩra ma magetha mao marĩa mendirie mwaka-inĩ mũthiru kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Arĩmi moigĩte nĩ maratanya no megũthiĩ na mbere kuona umithio nginyagia mwaka ũyũ kumana na mogarũrũku marĩa maratabanio rũhonge-inĩ rĩu. Na mũnini wa kamishina gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ Kamau wa Maina nĩ ũrĩtie arũme mwena ũcio mahũthĩre mbeca iria mekwamũkĩra cia marĩhi ma kahũa na ũgĩ na matigakungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ kuonania rĩu direction ĩrĩa tũthiĩte kahũa nĩ gathiĩte wega na tũrahope ona season ĩno tũrathiĩ 2025-2026 onayo nĩ tũkuona marĩhi mega ma kahũa. Nĩ arĩmi a kahũa kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩkenerera moimĩrĩra mega ma rĩti ya kahũa ma mwaka wa 2024-2025 gũkũ makiuga kwĩ ihinda rĩrĩ marĩ na mwĩvoko mũnene. No vau mbere tũrarĩ kwĩte ngoro ona tũkuga tũtikũrĩma kahũa tondu wala mathina mingi vile na twari magatira tutethia no riu ni turona ugu kathiete kangethie ugu na mbere no tukorwe tukithi na mbere na tukarime wega. Kirigiriro gia gukorwa ati ni tugukora na rate ya kugaga ati kawa apa kiro turiguragirwo na mbeca fulani. Management ingethie Mulimi no atuika wa gutetheka ketuge mwaka uyu unlike season ire rathirire thuge tubara tarimi ma mukengeria ni turigo ni tukenete muno ni undu wa marivi na rate ura turarutirwo ni society. Arimi ani mugite moimirira mega ma rate ya kapwa ma mwaka-ini uyu macungiriirio ni kio kiao na thirikari ri agiriro gustiro thanda yuge ati ni tubete mbeca ici tubete tondu ni market forces kawa karakora mbei njega koguo murimi ara benefit na mbei ira ikuo no ndi kuona guoko kwa thirikari bandu bau kuona ici ikube mbeca nyingi
nyingĩ nĩ gũkorwo igĩcenjania moko na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ, gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndio hamwe na gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa gũtanyĩte gũkorwo gũkĩonekana airĩtu arĩa makoragwo methambĩte na kwĩyũnũra ta mwanga. Mũnini wa kaunti commissioner thĩinĩ wa kaunti nini ya Gĩcũgũ nĩwe Kamau Maina nĩ ũrĩtie mwingi gũkorwo gĩthema hamwe na gũkorwo kĩvũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hiyo pesa hasikia inaanza kufika leo, itakuwa imeingia kwa accounts, lakini kuna kitu tumeambiwa pale Kenya na wazee walikuwa wanauliza kwa nini vilabu leo hazijafunguliwa. Sasa tukaulizana ndio wafanye nini? Sasa tukaambiwa nauliza sababu pesa imeingia kwa nini? Kwa society. Na wanajua ni nyingi, kama ulikuwa na kilo kama 1000, sisi tunaongea shilingi 1145. Sasa watu wengine wameanza kupangia hiyo pesa vile wataipeleka kwa vilabu. Badala tufikirie vile tutaendeleza kile kilimo, pengine ununue ng'ombe ama mbuzi kama uko nazo na kuku na uweke kidogo ambayo utapeleka nayo watoto shule zikifunguliwa. Najua mwingine ananiuliza tulilima na yeye tunataka kwenda kujipaguza jasho. Siko hiyo jia ya kule vilabuni, kama ni lazima tukunywe maziwa. Kiriboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ndagĩka 8 rĩu thutha wa thaa 4 rũcinĩ amũkĩra mohoro mangĩ na gũka rũcinĩ rĩu no kũingĩra ya-inĩ Yathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a mũcere skimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte thutha wa mbĩa gũcokereria mĩgũnda-inĩ yao. Magĩtongorio nĩ Pius Njogu na John Mũnene nĩ morĩtie thirikari kũmethera ndawa ya njega ya kũingata mbĩa icio nĩguo itige gũthũkia mĩmera yao. Ihinda-inĩ gaka nĩ tũrarĩma mũcoka wa kathatũ na maĩka mbĩa nĩ nyingĩ mũno, koguo nĩ tũngĩũria thirikari ingĩrĩre matigarete ndawa ta iria maretaga cia gũtũma mbĩa inore, marete mbĩa ya gũtũma mbĩa ici gũtũnũvĩra mũcere, to mũcere ũcio nĩ mwega mũno no ũthũkio nĩ mbĩa. Gũcoka iracokire rĩrĩa mbura irurire irona tũkĩrathimwo na cia Ngai irathimĩrwo ũvo, tĩo tũreterwo ndawa njega ya kũroga mbĩa no tũtikareterwo ĩrĩa ya kũinoria. Mũrĩmi wa mũcere na ndĩ mũndũ na kĩeba mũno mũrĩithi, tondũ mbĩa nĩ icokete na ũingĩ iroka igatinangia mũcere ona tũtiũ tũgwĩka atĩa, tondũ ta rĩu ithuĩ andũ a Mwea tũna thĩna mũno. Wathiĩ mwena wa mbĩa tũtirĩ twareterwo ndawa. Ũmũthĩ mũrĩithi ona nyoni nĩ icokete tondu mũcere no ambĩria gũcomora, barabara nĩ citingĩingĩrĩka. Koguo ithuĩ nĩ tũrecokia mũno tũrĩ andũ a Mwea na nĩ tũroria thirikari yũke ingĩrĩre, especially ĩtũretere ndawa njega ya mbĩa na matige kũretetera maretete ya kũnoria. Ngorono ya wonjoria. Thibitarĩ wa Equity Afya nĩ ũrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwerũ mwena wa Kahawa West gũkũ kaunti ya Nairobi. Rũhonge rũrũ rũriganĩtie na bengi ya Equity nyũmba-inĩ ya Westview ngoroba-inĩ ya mbere, rũtanyĩtwo kũhe aikari a Kahawa West na arĩa marigicĩirie motungata ma ũrigiti wa maitho, magego, gynecologist, kũrigita ciana, mĩrimũ ya maniũrũ na mũmero gatagatĩ ka motungata mangĩ ta motaro ma mĩrĩre mĩega ona surgery. Rĩu Equity Afya ĩna honge 127 thĩinĩ wa kaunti 47 gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ningĩ mena honge ingĩ 5 bũrũri-inĩ wa DRC. Nĩ matanyĩte gũkinyia honge 1000 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa mabũrũri ma East Africa na Central Africa thĩinĩ wa mĩaka yũkĩte na gũtua Equity Afya ta thibitarĩ mũnene thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Absa nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa kũheana ngombo ya gĩcunjĩ kĩa 110 harĩ 100 kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra, onjoria hamwe na Akenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri nĩguo mahote kwĩgĩra mĩciĩ yao. Thĩinĩ wa mũbango ũcio Absa ĩrakinyanĩria marĩhi mothe marĩa marabatarĩkana, kũrĩa memba maraheo ihinda rĩa mĩaka 25 kũrĩha thirĩ ũcio wothe. Mũrũgamĩrĩri wa kũheana ngombo ya nyũmba bengi-inĩ ya Absa Beatrice Chege augĩte marugũrĩtie mũbango ũyũ nĩguo kũhotithia memba ao kwĩgwatĩra mĩciĩ yao na thengia wa thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra hamwe na mabataro maingĩ ma mbeca. Na macino mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Inoro TV ni marakurehera mugithi special wa Easter Sunday. Ni kiumia giki gukite gya tariki 20 mweri uyu kuria Icon Gardens Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thenya cia tuku o nginyagia che kuingira no ciringi 500. Nyimbo ikarigithio ni Gatheo wa Njeri, Egaga mbesa sinchige wega Eliga Thenge Majiarire na okidera na Kengaru ya Junior atunegererie kigoco gya Easter tukungwira kuriuka kwa muhonokia. Mugithi uga telefoni wa Karidi wa Deithi na Jonato Gikonyore na DJ Max George Msapiri atunegererie mix ya nyimbo mwaki. Mugithi ni wakoro live Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Dukana tire. Mutumia ni ukoretwo gitangika ni maundu morio ngiohanda maundu megie family planning kana njira iria ungihuthira gubanga uciari, maundu megie kahinda ka mweri, maundu megie menopause, mirimo ya kuonana kimwiri niyo STI na maundu mangi maingi megie mathina ma njira cia uciari maria magumagira atumia. Ndugatangike ringi, nyitanira na mutaaramu wa atumia kuma thibitari wa Maristops. Ni gatatu mweri uturi wa kana tariki 10 na ithathatu thaa 5 nginya thaa 6 Rembesha maisha wehatane rembesha Rembesha maisha Rembesha maisha Rembesha maisha wegurira voucher na shilingi kana mwetu hotera paybill number 525241 account ne Hugo Inoro we hotanira besha kirimagana matatu kirimagana matano milioni imwe milioni igere milioni itatu rembesha maisha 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muremi wa ng'ombe cia iria ukihe ng'ombe ciaku cumbĩ wa Vital Block ubatie gutukania kwa muhiano Milking Block ugatukania na Vital Maziwa, Growth Block ugatukania na Vital Ndama, Pregnancy Block ugatukania na Vital Dry, cumbĩ wa Fertility Block ugatukania na Vital Joto, na guo cumbĩ wa Meat Block ugatukania na Vital Nyama. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za casino kama vile Aviator, JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti.
ruhusa ushapewa We cheza casino games, tawala hizo skies bila woga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia shabiki.com, cheza Aviator, JetX, Aviatrix na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Hari mwikire witu wa maundu ni twitungumanagia muno o nginya tukaga mathaa ma guthie gwika shopping. Ona ti gwitungumania miturire ya turatura ituraga ihenya-ini tari withwe ndiraingiria nyumba ngithie kuhagira irio gutire maguta. Hora riu tondu Carrefour riu ni makureheire application o ya gwitia kiria giothe urabatara wi hari uri muikari wa Ruiru, muikari wa Keno na kuria kurigiceirie. Reke twarie ciegie Carrefour o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tuguteithiriria ria ukuhuthia shopping yaku. Reu ndugetikira guikara wi munyotu ringi. Yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya, tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi wikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukiro ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanira na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hagaria na showa o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamũkĩte tugikunda soda cia Pepsi. Kwerwo atia Iva witu? Ndire uru. Ndire na uru nanie? Ni njitagwo Jeff. Yes. Ndutaga wĩra kwa Inoro. Ini we wĩtagwo Iva wa Ngeci. Wa Nyeki. Tanjira atirĩrĩ Iva wa Njiko wa Nyeki. Mutumia ũrĩa wĩtagwo Nyox rĩ, nĩ ũmũiguaga kwa Inoro? Ndĩ mũiguaga. Na nĩ ũiguaga ũrĩa ndwaraga? Nĩ ũnjiguagĩra tha? Exactly. Ũnjiguagĩra tha no ngoiga mwana wa kamwana nĩ kwĩyũma. Very nice. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩtũrenda gũkũhe ciringi 100 rĩmwe. Nĩ ũndũ wa gũgũtetera. Ĩndĩ githĩ ti njega icio? Nĩ njega nĩ ndacokia ngatho. Wa Ngeci witũ wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Itũra rĩtagwo Jabi. Jabi-inĩ? Yes. Githĩ ti njega icio? Nĩ njega nani na nĩ ndacokia ngatho na ndauga Inoro rĩtũre. Ũgeithanie mũno makũĩta nyina wao? Nyina wa Cikũ. Nyina wa Cikũ. Ũgĩtinde wega? Thengiũ na inyuĩ mũtinde wega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you very much. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩkĩ kĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wa methahia nawe okeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu koria mahotanaga tena mũndũ wa methahia rĩmwe rĩrĩa Jesũ onire mũtino wĩ hakuhĩ ithe rutwo mahoe mathikagwe magerio-inĩ itherũ kuoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega wa Mwathani ndĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ hinya wa mahoya tũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkitha gĩkinya ngĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte. Ambĩrĩria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno ahoire kĩrĩma-inĩ matukũ 40 ihoya rĩgĩtũmetirie magerio ma ngoma one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩa mũteithirie
ndarĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku ndarigwo tondũ rĩu nĩ gwakĩa kwambĩrĩria ira ngirĩte ngaũrĩrwo thimũ ngahũrwo ngaigua ta ingĩcoka mĩrengeti nĩ ngakuĩre kuo nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkitha